kaunti ya Kiambu na M-Pesa Foundation ni maramenyithia mutumia o wothe ungikorwo na murimu uyu ati riu no urigitwo thibitari-ini ciothe cia kaunti ya Kiambu cia sub-county. Ndugatigwo na thutha, cerera thibitari ria hakuhi nawe ya sub-county guku kaunti-ini ya Kiambu no tuike wa kurigitwo no hone. Riu ni tucokie riri wa atumia guku bururi-ini wa Kenya. Murimu wa fistula ni uhonagwo. Ni undu uhoro makiria hura thimu itari marihi 0800 722 600. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca, amu ithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Kuamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune. Hura *811*345#. Ero Roy, hai. Simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe Ero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako Ero. Kwaja kidogo Ero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu Ero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kuamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune. Hura *811*345#. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũ heirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Wanja asali mtoto wa Kiambu. Dogana njega
Wega Company Limited. Na watambua sana. Ona kiona nerelione thina dokana gukua ngoro oacio maguthekagerera na magakugera ngemi oacio maguthekagerera na magakugera ngemi ndukajethe aria ndirarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kĩamware tikio kĩanjaĩ na imera itiananaga kĩamware tikio kĩanjaĩ. Josephine wa Mjengo Hardware, Orion B Center, Gaviria Pastor Ann Lawrence. Okay. Mothe nini atuĩkaga sonko wainaga nĩaroragĩra marĩ mbere no macoke thutha marĩ thutha no matongorie marĩ mbere no macoke thutha marĩ thutha no matongorie ndukajethe arĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kĩamware tikio kĩanjaĩ na imera itiananaga kĩamware tikio kĩanjaĩ. Maina Tubros, Kurio Gasoso Kegumo, no Radio Suma. Dama, Wadama Mobile Spears. News yes Spears. Ndukajethe arĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kĩamware tikio kĩanjaĩ na imera itiananaga kĩamware tikio kĩanjaĩ. Ndukajethe arĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kĩamware tikio kĩanjaĩ. Nyoko ya Jerry, ni unyanagira suwa gikondi. Anyone? Okay. Ndani ya Windstorm Studios, Skill Town. Jabu producer. Kazi safi baba. Oh yeah, so tumwetaga Wanja Azali ati imera mtoto yakiambia arauga atia imera itihanaine ndikana wanyita horo cio. Yes, imera itihanaine kia mwere tikio kia njugu tikio kia mbura ona tikio kia gathano hapana ogwo ndukanemene na ndukana kue ngoro ucio ni mugikuyu augaga ogwo ni kumaanisha atiriri nuigwa muthweri ni augaga atiriri ati usimdharau maskini wenda kaokota anyita na muthweri ucio ri nowe muge atiriri masikini anapopata inalia bwata twa. Otherwise karibu sana. Asante sana, good to see you. Mimi niko chonjo. Na pole sana. Beti gade to isio. Usipite hapo. Usipite hapo. Chukua pole. Lakini ni sawa sawa. Pole nimeweza Bora unanikatizia kwenye mita. Nito ndiramenya atiriri. Kwina thu. Na ndu cia mundu ri no ikenerere uhoro ucio muno tusira bazi tukenagia kindu gigwitwo thu muno kushakunywa maji hiyo topic kushakunywa maji no ujire pole tondu riri Spain ni atwikire uru ile wiki yo the day ari mundu murakaru
mubira wa World Cup ni ndiri ndamenya ati mubira wa muthungu no utume. By the way, umukira karani no imagine go suffer 2 consecutive losses. It is okay. No Ngeretha wakirite Saturday ona tigari uko final no ririkana ria ngitukirira na isi ya kuria iguru we ni ukuririkana wega ya PSG tugicoka ningi no ningi ndirekora ni ndarira bado it was very funny no hati horo yario ndwere sipite yario ndwere tuliambiwa ya sipite otherwise we sawa ndi chonjo die na kauru niona ndi chonjo sana na ngakuona by the way reke ngwire mekere yothe angaturutite wira nawe umuthi wi mukenu no serious ruka hiyo topic wacha tu nikueleze initoke bwana umuthi wacha niongee initoke bwana sema bwana no umuthi harakisha umuthi usiniharakishe bwana usijaribu umuthi wi mukenu umuthi ri heka undu keho you just lively unaona what is kiriore uriage hari ogereire ogerere natoka kwa nginya ndinako ndakiruma kindu gathota kau ndona ukinyua ri uhuthagira uriage unyuage maita maingi tondu riri maingi you are just happy you are happy soul today. Habari za hivi punde zinasemaje? Habari za hivi punde igwe ngukimmenyaga abio mageithia wanaitwa wanachema mahota mashabiki marere machema ici nenya nake cia kuria mwena wa Juja neguo volleyball muthako wa volleyball yes runo ni matandika andu megwitwo magereza Kenya Prisons seti thatu kwemwe riu me finali na mekumenya magatungana na urucio finali ya bitika cia Kenya Cup cia volleyball ni turatirihire ligi weekend thiru riu twina ligi ya Kenya Cup kana gikombe gia Kenya Cup na no ni magitindika magereza 3-1 no riu andu megwitwo KPA Kenya Port Authority ni maracemania na mundu gwitwo mu GSU gucenio riracoka haha ororo riu ne ucio ndi muhotani ni woka semania na chema rucio na ndirenda atiriri muno KPA mahure GSU tutungane na rucio mumenya atiriri final magerie gucokera kaundu mekite sadi mumenya 5 icio ciao ikinyite ku tumenye itagwa atia piping ya ori itari atia tumenye horo wa blue zone ya kuria maria-ini ri na horo wa chema ri nani ndiye atakuwa mshindi chema no ile ingi nayo ya guthukiirie weekend last week ya last week ni aguthukiirie weekend ndiari njego nayo no reke ngwire akurahe undu twinaguo wa gukungwira ni nyanake ici kana timu ino ya chema ni mareka wega ni ria mbere thini wa ligi nene ya Kenya Volleyball straight from division 2 na mugakorwo mugithaka nginya gikiro kiu kia iguru no ironania mukamakia Prisons nyamuciana thie na matura guku Prisons by the way ona imatithiete ne maita maiga na mathiete kiria itagwo FIVB international body ya muthako wa volleyball ya Africa CAVB heige ako dirahitia siga gukorwo kuria Rwanda zone 5 twethaga riri turethaga tigiti wa guthie Africa Championship cia gifururi timu ya national wa Falme na ndo ari gagikwira chemani arutete athaki eri thini wa squad iyo na magithie CAVB tukioya CAVB twe winners riu tugakorwo ithue na Egypt na Rwanda uguciro na Uganda ni tugakorwo nao thini wa Africa Championship cia mafururi then riu ugo wakiona riu chema nao makirikia moya ngoga ya silver na KPA na no warikitie namba ithatu duka ne GSU ne Prisons kana ario timu cia mbere ithatu cia ligi nene riu ile twarikirie sadi mena tigiti wa guthie Africa Club Championship mwaka ukite you understand riu hau uguo kogo ni tuthiete wega tumete division 2 muri kamba togathaka mubira wa tirari na timu ya volleyball tungirekire tungigweta no riu guka gwa chema atwena iretu itwara twitaga A+ bwana Merisho wasalimike sana na tuna aria a mundu gwitwo ni Mwangi kurata witwa Young Spikers Nyandarua airetu aria nao ningi akuma mwena wake na Go
njofu at least twina timu ithatũ irona cireka wega thĩinĩ wa national volleyball ciratu represent ithuĩ ta andũ milimani nigetha gũkĩario mĩthako-inĩ yothe rĩ ona ithu tugakoragwo twi hau ni turaria na by the way reke ngwire nona mathie break mugure ri to ni njui merekeire ruga break ka ku break season ri nducarie timu iyo yuke tuinie gikombe uria tumenyerete ni tukuina acio mena koza ru mena mikanda ya silver kana ya fedha moke nayo kurekia namba 2 na riu haha Kenya Cup ri turenda moe dhahabu ru moke na gikombe ku haha moke na gikombe kia Kenya Cup haha na moke na mikanda ya kurekia namba 2 ndiuka ni gukahutika guku nie ni haririe rwimbo anga ni tukahoya mwena uhotani uyu ni witu ni haririe uhotani uyu ni witu haha well done na by the way well done to that team na coaches Jeremiah Mukopi assistant yake mundu gwitwo Mwangina Leonard Maina athaki a Kamau a Kairo a Mugo a Trevor ali a Cosmas ali angi othe well done ni mutumite tukene muno makiria sana na mugacokia direct ya volleyball kumiukiria at least gitaru-ini giki gia gatagati yeni andu makaigua wega na mashabiki mothe ma volleyball na aria mamiambikire makiria kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri tumucokagirie ngatho iri ciothe tondu nyu mutindikite uhoro tugakoragwo at least turi ona iheo citu cirio thiini wa muthako uyu and we keep up na riri by the way itanariganirwo ndatumirwo ni Miriso ndatia Miriso uri hekanyama turuke topic turuke topic hiyo kana tuachane na masugwa asa tije masugwa bebe don't wacha kudili na vitu dogo hapa tije masugwa Miriso ako kwa masugwa yatungigicira tha ici ri na mataburitwo mothe ni wanjiru na wambui wao ri riu macio ndingihota gucia Miriso ni arenda riri tuikuruke ground mwana kuria Nyeri yeni yes tugatongana muthuri baba witu awa tuguteya muno sana yes aria mambikire uthaki we wa volleyball nigetha ona riri tu you know the bearer wa kindu muthuri ucio ne ukorwo gukasarani weekend the bearer wa kiroto kiu ri ni ona waritie nake ni gukwira ona vision ona maundu maria mothe arona in future uria tungithondeka volleyball gitaru tondu riu ni akiambiriria ni ambiriria Nyeri tungika atia Nyandarua niki kingikwo Nyandarua tuna young spikers at least Laikipia kungika atia Naikuru kungikwo atia akoni Kirinyaga all those counties. Thank you very much turathio tunyitithanitie muthuri murata witu wakuwa kuria Laikipia ni Ngarua warigia volleyball indo ciake ndiakwe gucikia moko mundu gwitwo Maina Tho tumepira tuiganona na gucire tumepira ndiuga package gwe ukorwo naki no ne njaritie na murugamiriri wa FIVB ndikane araigwa ni aratuigwa ndikane araigwa mundu kwaria na riri muthuri murata ngaria na mundu gwitwo Sharira ati tacokera uhoro ucio etagwo John Maina Tho kana no tumwitaga Maina Tho riu ri ndikuheana ihoya riaku ni arenda ena timu cigana ona cikuria ground ahorwo boost kiasi na boost kidogo nigetha atwarithie athaki acio marathaka matikae kwaga guthi na mbere nundu ringi wa wagi wa indo icio cia kuhuthika magithaka ngakiaria na muthuri murata gwitwo Gacharira ni arugamagirira muno uhoro kuma kuri FIVB akarugamirira uhoro wa ukuria wa taranda mwena uyu wa bururi wa Kenya na koguo ni akoragwo na hapa na kule no agukuonera tumibira twiri mwena ucio ne ukuonera tukoni twa gutha training ya thaki ya volleyball na so arajiri ni egubanga good riu Maina Tho riu haroni ni eherire riu hau kabisa riu ni inywe na mugure good riu ri twambe tunyite ogeni andu aya kaingi tukaga by the way na cia hivi punde tugoka tunyitanite muno sana no me karibu sana karibuni sana njui ona he muthuri wa njuria haha atiriri kai mutari indo muthi aya aca ithu tire twaga indo kwani sisi udu kwani sisi udu ure onora tureka ri ido ciekuo na wira Steve tachetige maundu maingi hatuwezi kueneza hiyo maneno achana nayo hiyo wacha tufanye kule kwa social media tualikane na social media tuiganire no sisi ni binadamu siwe kuna siku tunaweza kuwa hizo vitu ule ido twinacio besha twinacio
twina cio cia kuma kuria gwa cheza kuma mwago-ini wa cheza yes na riu indo ici ri ni tukumenya uria tugucihura nia ithanwa ni tugukorwo tugicigaya mbeca ciikuo mathaa nimo kidogo maranyitana mathaa nimo marakundera tugwika tondu riu ta thaa ici ri serious radio na thaa iria twaingira twambiriria already riu ndagika 17 riu hau ona hatingikorwo hena undu tugwika riu kiria tugwika ri nona igithi kurugama thinacara mugure igithi kurugama ki 6 thinacara igithi ku riu ndari uhoro wa kindu 555 hari oguo itigitie ndagika 5 kamwira tunengereirie mundu gwitwo Jeff Mugawa wa Ithera ni tukumanengereria 10,000 yes 10,000 Kenyan shillings na nicigokorwo na cia kuruta na nicigokorwo cina kanyamu iguru yes no nginya cikorwo na cia kuruta nigetha riri ndo ikomiria kukorwo wina rio fresh yes ndukahutie ati cia gukorwo ati urathie kuruta kindu kingi cia kuruta ni tugukorwo tukinengereria muhotani umwe 10,000 niguo na ni wega tumataririe wega icio ni 10,000 uramukira ona no amukire ci 11 no amukire ci 12 kuringana na uria tukuigua ngoro egiuka but 10 ni assured no riri we nawe no nginya ungikorwo wikite wira uria ugukonie no nginya ukorwo ugithite mugunda no kageria ona ko no kuhunyirira kuhunyirira no nginya ukorwo hunyireire no kuhunyirira na njira iriku ndenda woe thimu yaku hau mugure mimi niko na simu yangu tayari yakwa haha ndenda tuhihinya ithueri sisi tunafinya uthie hari we uhinyagira haha kwa hetagwo riri hetagwo yakwa hetagwo phone yakwa itagwo phone andu wa keypad riu wewe wa keypad gakioya ni yakwa ni phone gakihihinya star kona ona wakorwo uyu wa karia gaka ario hinyaga urio haragiriria thimu nigetha uhurire mundu utasavite namba urenda kwandika njeru so ugakiambia star ndendo hinye star ni muhihinyu 779 hash na hash na kuga na githungu ni kuga anagikuyu ni mugwanja kenda ni star kana jata uria ungienda kuga mugwanja na mugwanja igi na kenda na reri na ruri rwa reri niyo hashtag ona wameandika uguo ta hinya gaka keha ga kuhura uria hura kau ka girini ona ndirabatara uko na internet kana na ki hurire ni wahurire weto ni njui ni waingira ri ni njui ya gutwara direct hari ha cheza no irasukumana tarekeriri reke ndaririe maitu kana guka kana o mundu waingira riake ria mbere ya mutwara handu arona Citizen Inoro niyo number 2 riu ri ici ni session ciothe cia Royal Media na kiria cheza irakuria ri irakuria atiriri ni ure urathakira kana urathikiriria session iriku kana ndeto ici ri cia gukinyira na mwena uriku na igithi ndwacigwa na Inoro iti Inoro waiguira ugagicokia iti number 2 Inoro ndona yandikitwo number 2 tandika number 2 hau kiandai ugekira number 2 ugacokia ugekira number 2 we kwira reply ni yakwa yandikite send ukahinya kauga send ndiage gutwara riu haria mugure ari tha ici ndwira kindehe haha hariri ha cheza star 779 hash win up to 1 million igakuhe namba imwe option 1 igakwira cheza box ona ndugakire hau digenda tina ndeto nyingi tiga gutinda tina ndeto nyingi digenda na maundu 49 nona riu hau urugameire cheza box reply na wanu ni yandikitwo namba ki number 1 cheza box ha kiandari tandika wanu no send reply na wanu good nona no reply ni hakuhingurira handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 riu niho hau ni hori indu rakiona tu box box 1 box 2 box 3 box 4 tu ni tuna ngwire thiria tunyamu tutu tu box tu ni tuna
turia twina mbia ri ituria ungioya uguo nengerwo mbeca iria ci hau thiini ni tu box twiri ndungitumenya ni turiko koguo twiri no haha gututeithie gutuhingica tu tungi twiri tutari ona nguri ndu twago guteithia mbao kidogo nigetha onawe ukiona ni wahuthira kiria ni kwamba kuhugia hakiri kidogo no he twiri twina mbia koguo we na Ngai waku na roho na ngoro yaku tiho hau riu cagura ka box karia uraigwa gekega kana ni ka mbere kaga kere kana ga gatatu ni ndacaguraga kana kezagura igiri nigetha riri ukaga wega wandika ri ta hinya send wahihinya send irakijira horo wa pin riu yakwira enter your M-Pesa pin to open box K box 4 and win ndacagura box 4 riu ni wekira pin ini ekire thiri yakwa hata huwezi kuona ona ndukanirire wanyita ndahihinya pin riu ri macio ni makinya mana mahoreru matari ati na maundu maingi makinya maigana mana mega nuona ikinya ria gatano yes ria macini ikinya ria gatano ni ria macini na ikinya ria gatano ri ni riaku gukorwo ugikwo draw na draw ino twerana na mugure tureka thaa 11 na ndagika 55 thinacara itigitie ndagika 5 niguo tunengerane ciringi cigana ciringi 10,000 na cia kuruta na umenye ona kuruta kou no tukwikirira mite iri ya kuruta aya no tukwikirira muti mugima wi wa kuruta kai wagithaka na kuringana na uria no igwa cohi ni auga umuthi na feel happy yes today we are just happy so no tukwa tugutindikira kaundu kega gukorwo we ni ukuruta wega ciringi ciaku 10,000 mwago-ini wa bonathi cia cheza ni star 779 hash maundu maku makorwo magithie wega sana makiria Saturday no ya 25 tukirie kuinikiriria by the way mweri wa Julai ni guthirora na riu turorete riri thukuru cikirie kuhingo holiday ya mweri wa kanana auga atia tumundo tutu tuke twambie kungaura migate iri rucini riu nere hai ni ikoragwo iri na ni kiroko gia tene makinyua curu thinacara na kindu tondu mayukiragwo tene uria mamenyerire ni guthie thukuru igikinya ikiringa kindu ateiya 3:30 niho ng'aragu yambagiriria gwikurikia riu karigwa atiriri Ngai riu haha ni ranjito kuria kana ni atia tugwika riu utagikona gaciringi ka extra mami witu na baba witu ni gukunyitana muno sana riu no nginya wibange nigetha tumundu tutu tikae kindu gia kuria ningiri ciaria kuria icagi-ini aria twatwaragira ciana ni mohigire na makinyitwo ni cuguri riu matiendaga ati mendaga tucera twanarua mucere na mucokoro ni uka nao na muhunduke oro akundigira riu mauga matiwe gucenjia diaper na ndu ogura thire kwe bise no kosa ruko riwa ria rete nende turamunya mboco ndingihota ukona ciana muci ni mboco nguhuha kana ni mwana kamuira mbure cokete koguo riu wewe bange na tumundu twaku taoni koguo ungibanga ta thaa ici tukunengereria ici 10 ni ugusave ni ndikiri na mani ugwika shopping ikumatwara wega mweri wothe ure double tutukari ugure double tu nyamo tutumari ari yaga ugo tumatharukagirio magekirerwa ngaki ningitwa kuria thaa 4 ukahura double tumundu tugoikara tutari na kiria tutari na heho nginya nda riu hau katari ugibange na nikio twakwira makinya ni mana ria mbere ni guhinya star 779 hash riu ni ikinya ria mbere ria keri ni ria gucagura cheza box ona ni ukomiono hau ria gatatu ni gucagura ka box gaku na rio ria kana ria gwikira pin no na riri ria gatano ni ria macini na macini ndiri ungumania macini ni muiganania na macini ni ui maundu mothe macini ahana roho mutheru ni muiganania wa kila kitu we ni siri fiche niwe kugucio o kuria ari kugucia kana ni rita ria kuria mbere kana ni rita ria kuria 700 kana ni rita ria kuria 10 we niwe kumenya uria egukugucia we na niwe tuko tukihurira thimu na tukuhurire o haha oguo live tukiguikaga nigetha utwire wi mwena uriku na kiria wikaga no uria ciringi cio 10,000 cigukorwo cigiguteithia ni wageithio ni riri kamwira tukirugite itha ni kuhora wa moya ndageithika pio ni arauga #team bla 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 hau kamau ka Esther karauga ati kure mwena wake na gofu ge sawa wanyoike mechanic onake mutambo-ini yune thima nemseki wa githogori wa road
Mudiani anasema ako ndani proper. Maiko wa Weru wa Njeri ni jeshi ya ala ekure mwena wa Manyata. No Shamata. Ici ni kada cia Shamata All Stars. Kevo Ranges ekure mwena wa Murang'a County. Ateretwo Kevo Ranges. Na retwa ithaka. Buda wa maida kire kure mwena wa Elbagoni. Atugeithanirie muno sana ku mwena wa Elbagon. Stanley wa Wajiko. Ako ndani ya Donholm Greenspan. Atugeithanirie muno mwena ucio guku ni Nairobi East. Kure kwa Babu. Kure kwa Babu. Ageithanie sana. John wa Nduthi Bererire. Ata yeye yuko mtamboni. Haruni wa Shire kure mwena wa Kieni. Salimia jeshi yothe ya Kieni sana. Pato Greenwood. Gunashania Ward. Kundu gwitagwo Gunashania Ward ya Shania Ward. Arauga mutambo-ini ni ngatho Gaceri ari sweetheart sweetie wae etagwo sweet anasema yeye yuko tunde Roja wa Nyamadakiri mitambo-ini mutonyi wa Ndonye kure Githabai kwa mundu gwitwa Mugandakiri thiini Maurice wa Ragai Nyongesa Muchanja Kabras ni Kabras Sugar wakore Kabras ni aratuthikiriria ni ngatho good na mundu gwitwo riri aturikiria ya meguku mwena wa Facebook Master Kiarie anasema niko Ruiru bypass chonjo brother no we Ruiru kwina bu botige to ni ramakia to no amende wana hawa botige komakia kamwira cio yambiriirie adori ni kubidi mweke ati ni tukumwethera tunyamu tondu ndona riu ona mungikira maski arakiria bado munaumwa midomo ni mathondeka tu acuma una tira tu kaga tu no mukirenge cia riri jona gathondekagirwo no mukirenge cia riri emuthuri wa tuthikiririo koragwo ari cambiki witu muno arauga atia witagwo Job Igariora Job Igariora arauga atia Job arauga ngugeithie muno ekuria kundu gwitwo mwena wa Karatina ni muthuri murata wakwa muno ni ndageithika muno sana angeithirie muthuri witagwo Mukonaruku chairman wa mwaki wa Bantu kuria kundu gwitwo na Rumoro wasalimike zaidi sana mitambo-ini muno neguo na ni ndona muthuri ugwitwo riri muthuri ugwitwo John Maina Meto ocio turari horo wa volleyball etagwo Mwangitho John Mwangitho aranjira nyambe ngucokerie shukran za dhati auga ngucokeria icio ni ndanyiha ati na Ngai akurathime na anake akeri acio mathakaga ri ni ma appreciate your efforts so he is very happy niguo arauga mburu matigari aranjira ngugeithie muno ari kuria Nyeri County ni ndageithika sana hena mundu gwitwo riri wa Weru wa Iria Waweru wa Iria aranjira Waweru wa Iria aranjira ngugeithie muno ekundu gwitagwo Mwithiga kuria Gatundu North na arauga anatusikiza vizuri mena shosho awitagwo nyina wa Waweru ekuria Gacege aranjira tumageithie muno very nice good ndeda tuikirio hanini kana ukuonaga atia tunywe tumayo hanini wana twakunda mai ri tugicokerete guthi kwi mundu gwitwo Munga kabisa nao makoro ni maingira kuria gwa star 779 hash kabisa What's your modesty? Studio 56. Nderete ndalindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe ando maiga gatinde muroge amera ni wendo akumwega waenagia nikini unyenda ugituma njuru nimenyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda nanda koinokiria gwitu igetha nguonia ndiarĩ na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga ita wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda
kange gakunyenda ningiagira mundu akunyenda ikaraga wegota na menya uria ngemarembi akungira ambia gocererwo ni kuinuka akurio kandicira kundiga waenagia nikine unyenda ugituma njurwo ni menyaka ningiagire kangi gakunyenda ningiagire mundu akunyenda amenyire ni warekiana nie athie icera ria wira Mombasa gitumerwo mbicane biemu ugekererwo mbeteria-ini waenagia nikine unyenda ugituma njurwo ni menyaka ningiagire kangi gakunyenda ningiagire mundu akunyenda emeriena na kuma wandiga emole sito ciothe ndinacio hihi maybe ne waiganĩrire no niĩ no ndũire ngũririkanaga waenagia nikine unyenda ugituma njurwo ni menyaka ningiagire kangi gakunyenda ningiagire mundu akunyenda obunga ine gukionia ironda gĩkĩ wakĩndigeire wakwa mwene nĩ mũige nĩ Ngai ya mũndũ gĩthimo etũkaga waenagia nĩkĩnĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ menyaka ningiagire kangi gakunyenda ningiagire mundu akunyenda Rũbororo-inĩ tũrekanda ĩtagwo Kamau ĩtagwo atia Kamau Mojesi na mũrũri nĩ igua thauti njega agĩcoka rĩrĩ akapata tabu akakĩandĩka rwĩmbo rwa kũrehe my emotions anyway nĩ thaa 11 na ithe wa mundu gwitwo ithe wa itherarĩ gangarĩte wega mwena ũrĩa nĩgetha akorwo agĩtũtambũrũkĩria marĩa marĩ kuo na njĩra ya matemo tũkĩrĩkia tũingĩre ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũthiĩ na mbere na kwandũka bila shaka Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwainĩ mukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM matemo ma mohoro mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ morĩtie rĩu nao guothe bũrũri-inĩ meyumĩrie na njĩra nene kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte maugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa mbeũ njĩthĩ kũrehe mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ Tore Francis Madi aratarĩria
Mbeũ njĩthĩ aya arĩa marĩtie mũna mĩcomaroni kaunti-inĩ ya Mombatha maroiga ayuthi aingĩ matibatie gwĩcũrania kana mena mbeca cia kambeini kana matirĩ, makiuga maũndũ rĩu nĩ magarũrũku na andũ matirarora mbeca. Peter Ngari wa Gĩthua, andũ meyumĩrie marie na aciari, Orokarau nĩ rekire statement ĩrĩa ĩronia andũ atĩ ti mbeca itongoragia Kenya hingo ciothe. Mũndũ eyaria wega na kwĩna goodwill ya Akenya mũndũ nĩ agũcagũrwo. Koguo mbeũ njĩthĩ yumĩrie ndikarore muscles cia mbeca kana utonga. Naitwa Eustace Wamalwa. Kwa kweli wanasema kwamba vijana ni viongozi wa kesho, lakini shida ni kwamba kesho yenyewe haifiki, kwa sababu kila uchao unaona kwamba kwa serikali watu ambao wanapata kazi, watu ambao wanapewa kazi ni wazee ambao wamezidi umri wa 35, kwa sababu najua kijana ni ule mtu ambaye akona miaka 35 kurudi chini. Maroiga mbeũ njĩthĩ mangĩheo kamwekeno marehe mogarũrũku maingĩ mũno makĩria ngathĩ-inĩ cia ũtongoria. Mathiĩte na mbere na kuuga gwa kahinda karaya nĩ makoretwo matigĩtwo na nja maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria, makiuga rita rĩrĩ nĩ nginya meyumĩrie. The confident mbeũ njĩthĩ no ĩrehe ũgarũrũku tondũ hĩndĩ ya maandamano ma finance bill nĩ mekire a statement ĩrĩa niĩ ndĩna confidence mũno kũmenya nĩ magwĩka maũndũ tondũ me accountable, tondũ nĩ makarũmerwo atĩrĩrĩ nĩ mũtiandamanire nĩ kĩnyuĩ mũtararuta wĩra. So mbeũ njĩthĩ ĩna scoreboard ĩrĩa maramenya ona niĩ Peter ingĩcagũrwo njae kũruta wĩra, aciari nĩ makanjĩra magĩthiaga nĩkĩ kwandamana na mũtiraruta wĩra. Koguo hena scoreboard ĩrĩa gũtũma tũrute wĩra. Oho nĩ morĩtie aruna ao guothe bũrũri-inĩ meyumĩrie na mahũranĩra iturwa ngũrani. Hatutaketi chini kukaa tukiona kwamba ni wazee peke yao kwa serikalini na ili wanatuambia kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Hiyo ni lugha tu wanatumia kutudanganya. So ni sisi tumeamua tujitume. So ningependa tukuhimiza vijana tukaweze tukienda kupiga kura tupigie vijana wenzetu, kwa sababu wao ndio wanajua kila ambacho tuna feel, kila ambacho tunahisi. Kwa mbeũ njĩthĩ nini ngumoria meke campaign whether mũndũ ena mbeca na ndari na mbeca mũndũ agetigĩre kwĩragwo gũtirĩ mũgate mũritũ gwĩ cai kana mũmũ gwĩ cai. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthũrima mburoti cia andũ mũgũnda-inĩ wa ĩka 17,000 wa South Gariama mwena wa Mwea, na mĩhang'o yaratongorio nĩ ministry ya mĩgũnda kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa ĩrutĩte mũkana kũrĩ ene mĩgũnda arĩa marĩ na maratathi ma Google, na mũgũnda ũcio ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda iraya ta ũrĩa Mwandĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Thũrimi wa cia thĩinĩ wa mũgũnda wa South Gariama no ũrathiĩ na mbere na ũratwarithio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa ũkoragwo na eka makĩria 17,000. Na no nyende gũtarĩria andũ ndĩmakanio oro tene tondũ ino tũtigakorwo na itherũ na mũndũ ona ũrĩkũ. Acio mothe twete maratathi tondũ twĩnamo. Maratathi macio ũgĩũka andũ ma file on dispute kũrĩa gũkorwo na ngarari. Ũrĩa tũgekaga nĩ ũyũ na nĩ wega ngwetere mũingĩ wa Kirinyaga o tene. Mũndũ akanuge nĩ aronĩrwo kana nĩ atindĩko mũno. Ũkathiĩ ũgĩtonya dispute-inĩ wakiri nĩ agakorwo athondekete na ti wakiri orogu ni wakiri wa High Court County Attorney na timu yake athondeke fomu yetagwo ya statement nigetha ucoke woe kirikaniro wibite ugakorwo ugiswear under the oath. Kuringana na minister wa migunda thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ Reverend Samuel Kanjove, o mundu arikara thĩinĩ wa kĩa gĩake gũkũ akiruta mũkana kũrĩ tũrĩa nĩme gũkũ akiuga bango nĩ gũkorwo thirĩte mbere ya mwaka ũyũ ndũwĩkĩrie gĩkathĩ kana cumbi kana wabenania na watũbe ũboro under the oath we kĩndũ gĩtagwo panjari ũthiĩ ũthome wone panjari yuga mundu oba gũibinda rigana atĩa kana bĩni igana atĩa kana ociarĩ bamwe ithuĩ cira tũkagarũra kuma kwĩ mburoti tũgagũthitanga na gũka kwenda kubenania fraud. Twina machinery, twina system yothe na twina willpower. Na mũingĩ ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wa mũgũnda wa South Gariama ũgĩtongorio nĩ Peter Gatimo na Njogu Mohoro nĩ mugĩte mwena mwĩboko atĩ ũthũrimi wa cieo ici nĩ ũgũkorwo ũgĩthira na ihenya nĩgetha makorwo makĩambĩrĩria gũkũria mataũni arĩa makoragwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Tũkĩrĩ tũgĩcaina mbere rĩu twetereire maratathi no this particular one ya plot na cio nĩciokire igĩkarĩrwo mũno andũ makiganĩrĩrwo no rĩu kũringana na ũguo mareka tũkũbata o mũndũ amenye plot yake barĩerĩ na yo county government tumĩũrie yuke ithondeke njĩra tuthondekere police post ĩcubwo wega nĩkĩo tũkorwo twĩ comfortable. The dispute resolution reke andũ magũkũ South Gariama makorwo mena haki o mũndũ abeo kĩrĩa gĩake haki yake nĩ atĩ wĩra nĩ tũkwĩrĩkia ivinda-inĩ rĩrĩa wabici na kũngĩbotekeka mwaka-inĩ oro ũyũ. Ngiriboti Noro FM kuma mũgũnda-inĩ wa South Gariama thĩinĩ wa Wandino ya Mũrindũko Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Matama mangĩ nĩ wona ciahanda thinacara cia hwainĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
turende no riuke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utaku matura-ini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inoro muno ungia mutugu tondu Inoro ni muci utugino utara rithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina na tukoretwo na mundu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathire makawa undu ucu ungi ni undu wa makandamia kubindi maumaga 150 riu maragurwa 30 ona matiragurwa. Wiyumiri unyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani atingitwe kugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara mari. Avocado itiragurwa avocado nyingi ora ningite iraria makandamia matiragurwa. Ukonyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Ni kwambiriria thinashara cia hoini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Nie ne ndakaribisa Inoro guku kia Mutugu nigetha twaririria maundu mothe aria maratubinyiriria atongoria ni turenda namo magoka nigetha mahote gutucokeria ciuria. Inoro FM ni manishesheni hakuhi nawe. Nikuanduka turaduka na mugure wa Karuiro mene coyi wa Ithafethi. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo. Atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Kwamukira Sheng Prayer thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811*446#. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama we. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamukira Sheng Prayer thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811*446#. Watongoririe Musa na etuwekia mwaki ilereima mesiri no haha kanitha-ini wake muri kia Inoro ona ithu tugutura tutongoretio ni Mwathani ona toguo ningi turirikanitwo tuonekanirwo na turumbuitio ona ningi tukarathimwo kubarikiwa nayo mundu muradhime ni o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 11 cia rucini nginya thaa 4 cia rucini kanitha-ini gia Thires, Muhothires, Gicunjires, Mehiares na irathimo fu wa kimuri kia Inoro na nie bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na gutangire uguo ingire gukwira ni tugomane hatari gucererwo mapema ndio best. Inoro kwamukira rwimbo ngatho cia korwa na nsenya kio thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860*411#. Kwamukira rwimbo ngatho cia korwa na nsenya kio thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860*411#.
mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekũgitanamo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitana na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Kuaeka Studio 56. Mondoro makoge ino nonginya rutewera. Mondoro makwehumba nonginya rutewera. Wagakoruta wera no twekire moisi. Ninge watweka moisi nyukunyua njirungi. Urumeni wao Wangai naliwa Yarume sikiario juu Dekira giroki Urumeni wao Wangai naliwa Yarume sikiario juu Doraga na konge Andwa maikare wega Urumeni wao Ni Wangai naliwa Yarume sikiario Dekira giroki Urumeni wao Ni Wangai naliwa Yarume sikiario Doraga na konge Mondurume kainenda koya rathima wera witu ona cia kũrĩa kũnyua na ingĩ cia gũtugana na wikendi ya kinya tone cia gũtemenga Urumeni wao Ni Wangai naliwa Yarume sikiario juu Dekira giroki Urumeni wao Ni Wangai naliwa Yarume sikiario juu Doraga na konge Kenya mukeri Tuikanya njera irikunga ya gathika Nyene na hinya wake ni anduire muhotani Urumeni wao Ni Wangai naliwa Yarume sikiario juu Dekira giroki Urumeni wao Ni Wangai naliwa Yarume sikiario juu Doraga na konge
alive. Mureithi wa Kwero. Ate mũndũrũme wao mũgũre mũndũrũme wao nĩ wa Ngai na riũa nĩ wa Ngai na riũa mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa mayao na kai ndikĩnguire mayao nĩ ũndũ wa many things mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa rĩu ũrĩa ngagwĩciria maica marathiĩ rĩ he kũgimara kwĩho mũndũ arathiĩ agimarĩte ũkamenya atĩrĩrĩ Ngai ni ndiũ by the way kanoni kana ni he handũ ikinyaga ha discovery ya kumenya rĩu maũndũ ũkaguũkĩrwo nĩ maũndũ ũgaitiga gũtangwo nĩ tũmaũndũ fani rĩu ũkona nginya mũtũrĩre na maitho mangĩ ũka understand mũndũrũme nũ mũndũrũme ũyũ rĩ niwe Ngai ahanaga tarĩ Ngai wa gũkũ thĩ mũndũrũme ũyũ niwe mũciĩ wake niwe mutumia wake niwe ciana ciake niwe andu ao niwe murata wake amurorete iguru mundurume uyu ehoketwo ndiu ni andu megukinya kuma haha nginya ku ni ngwirire umuthi ni nyonire ni ucenjetie we mundu ukuwite murigo utangihota ndiu no ungimuruta na mwacemanio mugeithie no ariku niko fiti na mundurume ucio no ari afford smile na thimu ni ukuhura akakwira we twi sawa ndi sawa kina kauru na ndio ethe na limu ona ngeina mani ndagiumo na gifungo na ngikinya muciiri ona kairitu karia kajoki gake kana wambui kana wanjiruri gatengere hauri dadi kiki na no arikiera ni sawa ni tareta nima mũndũrũme wa Ngai na riũa mũndũrũme wa Ngai na riũa na ikiuma nguga baba ukirathima na ma wewe anzia tu na watoto vijana na Ngai he handu muthuri uyu araria na ningwenda gibisi thikiriria reke he handu aria na handu hau tiga uma kiria ri very busy reke he handu arera Ngai kaundu kegie arume uria kumarathima tamaka niguo na rikono he kaundu tatiga tuigue abana he handu arera Ngai atiriri arathimage arume tareke nguonie he handu arauga horo Ngai aratariria Ngai we ke ngwire ne he handu todo onani ni ngumuhunga mukono na by the way rwimbo rwa rume rwa mbere ri rwainirwo ni Jack Sam Givande akorwo aina ari Jack Sam ri nowe aina igwe ona cia koria konywa na ingi cia gutugana na weekend ya kinya tonde cia gutemenga umeni wao ni wa Ngai na riũa kireria ukiana kwaga mbeca ni thu cia mũndũrũme Ngai nenda kuhoya rathima wĩra witũ ona cia koria konywa na ingi cia gutugana na weekend ya kinya tonde cia gutemenga umeni wao ni wa Ngai na riũa ate Ngai rathima arume ona ni cia rume cikiario ndekiraga ugakira na reke ngwire ni gugutariria ndiragutariria tondu mundurume I'm living in those shoes mundurume angiga ona by the way ndukanakinye handu mugure no nao ni ndona ni wambiririe kuguukirwo iyo itagwo kugimara riu sasa iko machua iko machua riu we ona by the way no tukunengere kandi yaku gatiriri riu uyu ni mutumia warabatara gwikwa atiriri ni ngatha wa orukarau no na taigira heagwo mundu gwitwo nominated wa guku Nyairobi ngira kagirwo ndikaira kagirwo kang'ei kanya kinywa katwe
ngiria kuhumbo riu iyo riu no guhe kandi uthie uhetukio ni makungu na andu ari angi akona ngikorwo haha wike ati unengererio no reke ngwire no mundurume no uria wakuĩ nake muci no wainuka tagia na kaundu kau gakumuragia atiriri how have you been watinda atia you know geragia kwenjera nituhithaga muno mwithiri muri akari twithiri muno watutiendaga ndeto citu imenyeke muri akari no ta wimenyerie riri wathie ugathie ukenjera watinda atia kai ukiboekete ona korwo ni ti muboeku kai ukiboekete riu nitukinya handu ukanoga ugatiga kuhitha ugatiga gwikira mask iri ugakoya nituhitanirie na ng'ania ndiraigua nona kwanza we kudunga kirio guo nanga ne muhingukaga muno riu ni ugeka ati nigetha riri arume meikaga maundu by the way ngithi duonete uri arume makoretwo magika ciiko cia citari njega kaigua ng'ania utari we ngironire woraga nginya kana gatarari no korwo ni mundu tu arageretie kwaria na niwe turakoretwo tukiaria haha na mundu gwitwo uria Mirisho na Madam Margaret na coaches ucio ngi tukari uhoro wa riri ku hold pressure sometimes ti njega kana ni real life kana ni mathako-ini kana ni kukungi rekereria maundu na atwiraga atiriri gitumi kire inyuĩ muikaraga miaka mingiri you vent nigua ti mucene itagwo venting ni papa by the time arumeri thaici ithuere tutire venting tutire ndungingora na Jeff ati tukivent tukirana avana kiria ugutukora na Jeff tukiaria ri ni uria gakari gake gekire yani tumaundu nomo angani agawe are siasa karaukura hanire no ndagakuria tiri so hiri kibesa wikaire atia muthuri urio sawa kana wikaire atia ciana ari nyuko ari maitugo no marathoma ciana ni nyingate thukuru aciari megicagi-ini ega nona ndagakurio gututikiragia hau no inyu atumia ni mukoragwo na kaundu mwombitwo nako so arume rwimbo ruu ni rwanyu na Ngai amwikage wega na akamurathima tondu na gutigikoragwo ati gwikuhoreru uguo hindi ciothe no kiria kiega ni kumenya atiriri imera itihanaine o uria twambiriirie tukiuga imera itihanaine karibuni sana ntuingira ithaa ringi ria keri riri na riri by the way nirio mugure turaneana mbia niguo turaneana 10,000 Kenya shillings na twarikanira turacineana thaa cigana thaa 11 na ndagika 55 mbeca iria turaria uhoro wacio ri ni ciringi 10,000 niguo 10,000 Kenyan shillings na mbeca ici ri ni ciaku citingithie kwinie kana kwi mugure we muthikiriria we wi hau we uratuthikiriria niwe turenda kunengereria mbeca ici nigetha ukorwo wi umwe wa aria tukunengereria mbeca ici ri hena makinya mana maria turenda ukorwo gikinya nigetha ritwa riaku namba yaku cingire kuria gwa system ya cheza ikinya ria mbere na ndirenda nguhe makinya maya ningumaheanite no tondu mundu uyu no ukorwo uma na hau njari reke ngorwo ngikuririkania o ringi ikinya ria mbere oya thimu yaku thi haria uhuragira namba ungiheo ni mundu namba njeru ri haria wikiragira ni yakwa hetagwo phone mugure anjirire gwake hetagwo keypad riu hau ha phone kana keypad kana ona haria uhinyagira ri niho ndenda uhinye star mugwanja mugwajenge kenda na hash reke njuge na githungu na gikuyu no iyo ndauga star 779 hash star 779 hash wahinya yo good ucoke uhinye ga kuhura wahinya ga kuhura ri akorwo nduri waingira gwa cheza ringi ni riaku ria mbere ni gukuria ni session iri kurathikiriria ucagure inoro ni number 2 koguo we ukwandika haria the 2 no hihinye send kana reply o uria yaku ikwandikire hau wona weka uguo ri
ikuhingurire handu handikitwo cheza star 779 hash nekwire win up to 1 million. Hau kianda ri hau kianda ni ukuona number 1 yandikitwo cheza box. Iyo niyo ndirenda ucagure. Koguo uguka kianda wandike 1 tondu urenda cheza box ucoke send kana reply niguo. Ikuhingurira handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 niguo. To box tu ni tuna ona ni ugutuona tubanganite 1 2 3 4 yes. To box tu turi thiini wa tuo ri hena twiri twina mbeca thiini twiri twindo twiri twi bia thiini niguo na tutu no uhotane kana wage kuhotana niguo no ni ona ucio tiguo ramakia wona woya ka box gaku tariu ni ndoya box 3 ndoya 3 ri ukahundura igukwira atiriri enter your M-Pesa pin to open box 3 and win. Anyita necoke kurutira haria gwikira ki pin yaku macio githeti makinya mana mega makinya mana very polite ya kuhinya star 779 hash ria gucagura cheza box ria gucagura ka box na ria kuria gwikira pin nona ikinya ria gatano nirio riri riu turenda gwika 5:55 thaa 11 na ndagika cigana na ndagika 55 niguo nirio tugukorwo tugika ni tondu no nginya tungikorwo tukinengereria mundu umwe mbeca kimanjika kiega na ni ciringi 10,000 na ngikorwo 10,000 no igucenjerie muturire ri we niwe ndirenda angikorwo 10,000 no ihote guguteithĩria ni gukuhatura ri we niwe ndatuma na in fact by the way mugure nuona andu acio matari mathaka mundu uturaga augaga ngai angaki icon urathikiriria uturaga ugaga ni nongerie no ni nditigagira in fact acio niyo ndirenda tondu ngai rimwe ni enda kurwa na hiu iria wigua hiu nduhu hiu nduhu ndenda tukuhurire we angikorwo niwe tukunengererie mbeca icio na nigetha maundu makorwo me sawa na tuga riu na ndagika 30 koguo twatigaria ndagika 25 peke yake cia kwe gatagati gaku na 10,000 no korwo kiria wina kio thaa ici ri ni 200 kana 3 niguo thiini wa ndagika 25 wina mweke kana kanya ga guthondeka ciringi 10,000 na wina nginya cia kurutwo gwikirirwo riu uhoro ucio no mauge tutinamera uhoro menaguo no mauge matiyiritwo ni mugure na coyi uhoro menaguo na matikire kindu gia kwigwatia riu ri ni 11:30 na tuthiikite wega ithaa ria keri ria safarira ya kwanduka tutikire haha turagitereva waka matereva macenjetie jitagwo general cohi wa ithe na nitagwo mugure wa Karirũ the super lady na tondu weekend ino yuma ya beteka ici turauga cia Kenya Cup muthako-ini wa volleyball tutanamurika cia iretu itu Harambee Starlets kuria Morocco uria marebanga ni undu wa WAFCON muthenya wa rucio kiambiriria ri tuguthana na mundu gwitwo coaches Maina wa kirabu gia Chema na ni ndirona nao andu megwitwo KPA Kenya Ports Authority na andu megwitwo JCU ici ni thigari cia GSU ni hindi makirie kuingira kiharo na kuhura final semi final yao nigetha tukimenye no haha gatagati kaya eri ugacemania na timu ya Chema muthenya wa rucio ikereka-ini ria finali tombe tukunde tumae tugicokereria ri tumurike ndumiriri citu kuregwa 22989 na tondu no tukwendete kumenya maundu maria turathomire na World Cup 2026 ni tugukorwo tukioya thimu tukuingurira nginya thimu utwire ni kaundu kariku weruta ni kariku karagukenirie gabati guthie na mbere ni kariku kega tungikofia ligi-ini cia itaru cia ruraya uhoro wa English Premier League akuria La Liga uhoro wa Bundesliga French League 1 na ire ingi ciothe ni tumundu turiku tungikofia kuma uria World Cup iratwarithirio na mbere macio mothe ri tuko nayo twinawe 22989 ni gutwariria hau kwa mugure wa Karirũ fan Facebook page kwa general Cohi wa ithe Fethi nigetha tukorwo tukiaraniria wega na tutwarane ikinya gwa ikinya tuikirie kidogo kabisa tukirudi tunarudi na coach Maina atwire ni nini walipatia vijana ni nini mume kwani atabeto kimwire congratulations yes ni kuingira final oro ingi in a span of 1 week kabisa atwire thiri niki kabisa Reusas kamwana wanje
Nĩndikawa matanginĩra andũ arĩa mathuire no rĩu nĩ mokĩria njano ndĩraigua mũkinyĩte o hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ ndĩraigua mũkinyĩte o hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ. Andũ arĩa makiugaga mũkawa kwama kiuga ndĩkĩũmbani nĩ merwo matingĩmũhota kĩnyenda ndarĩ na gĩikũmi na kiuga gĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa na kiuga gĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa. Maina Douglas na Olendia Shuma agĩma moragia kairĩtu waigire ũhingĩre nduma ĩciana na ciikana tea nĩ njũĩ na mũtirĩ thoni nĩ njũĩ na nĩ ndamenyire nĩ njũĩ na mũtirĩ thoni nĩ njũĩ na nĩ ndamenyire. Gakama kamwendeire mbia kayũcio gakũtarĩaga tigana nacio manĩ ciakwa ngara ngara ndio wike ona wega njiguaga wike ngara ngara ndio wike ona wega njiguaga wike. Andro was Flex Communication Gidelia merene wakuoyo imedudu makiuga tarora nĩ magĩa kana gagatatu na ndarĩa thikomũraceria tonginya niĩ nyanĩrĩre ndatwari indo nangĩkira tonginya niĩ nyanĩrĩre ndatwari indo nangĩkira. Gakama kamwendeire mbia kayũcio akwatarĩaga tigana nacio manĩ ciakwa ndĩroiga indo manĩ ciakwa ndara ngara ndio wike ona wega njiguaga wike ndara ngara ndio wike ona wega njiguaga wike. Johnny wa Precious Gadgets Gitengera salimika sana toigite nĩndikawa matanginĩra andũ arĩa mathuire no rĩu nĩ mwakĩria njano ndĩraigua mũkinyĩte o hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ ndĩraigua mũkinyĩte o hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ. Andũ arĩa maujugaga mũkawa kwama kiuga ndĩkĩũmbani nĩ merwo matingĩmũhota kĩnyenda ndarĩ na gĩikũmi na kiuga gĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa na kiuga gĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa. Rĩu sasa no mũraigua no mũraigua tigana nacio nĩ ciakwa nĩtwĩkire kwini yakwa na nyendete nduma yake ũmenye nĩmenyaga na nyendete. Hello. niĩ kwerwo atĩa coaches Ndi mwega mũno mũgũre gũkũ nĩ kwa Inoro twĩtabarĩra-inĩ yakwa ndũkaĩ. Okay. Na ndikĩrĩ peke yangu ndĩna jana ĩtagwo General Cohi wa Ithabethi. Aha. Kama kawaida nĩ ũramũririkana mũrata waku? Atũmire nyina rwĩmbo mũno. Coaches. Ona ngwendaga wĩyugithie ndũrandirikana njokere rwĩmbo rũu o hau. Na nĩrenda gũka rĩngĩ. Nĩ ũgũbatara gũka rĩu we. Kũrathiĩ atĩa mũrĩ o kuo? Tũrĩ thayũ mũno. First of all ndwambe tuge congratulations. Thank you so much. Nĩ mwathiĩ wega nĩ mweka wega nĩ twakena mũno sana. Ona ndona ndũmĩrĩri cia macambĩki makiuga hapo ndipo. Asante sana. Nĩ ũguo mwagĩkorwo mũgĩthiĩ na mbere no nĩ ũndũ wa ũrĩngĩ mũthikĩrĩria ũkĩrĩ haraya ataramenya nĩkĩ gĩgũthiaga na mbere rĩ. No wambĩrĩrie na gwĩtambũrũkio twĩre we ũtũririkanie ũkĩrĩ ũ
Okay. Na niki giguthia na mbere kure mwena wa Kasarani. Okay. Yes. Okay, hama rito jitagwo Kujirona Dimaina. Niguo. Wa Chema Volleyball Club ni okoragwo Juja. Na kuma na mbĩtĩka cikoretwo tũgĩthiĩ na mbere nacio cia Kenya Cup. Niguo. Cirambĩrĩirie ira ihinda rĩa itĩna rĩa quarter na semi na final rũciũ. Na ira nĩ tũrakĩhũrire andũ megwĩtwo Kapu 3-0. Na ũmũthĩ rĩu twagĩcemania nayo Prison irathakaga na timu ĩngĩ AP irakĩmahũra. Twagĩcemania ũmũthĩ itĩna rĩa semi final. Niguo. Na nĩ timu tũkoretwo tũgĩthaka nayo mũno tondũ na nĩ ngũririkana hĩndĩ ya rigi nĩ twacemanirie nayo oro rĩngĩ semi final. Best of 3 series na tũkĩmahũra. No rĩu nĩ megũgĩũkĩte na hinya mũingĩ mũno tondũ nĩ megũkĩongereire athaki angĩ makoretwo magĩthakĩra mabũrũri ma nanja. Niguo. Ta mũthaki wĩtagwo Makuto na ithuĩ nĩ tũrakĩbangĩtwo na mwena witũ tondũ nĩ wamenya mũndũ ũrĩa ũragũthwo nĩ wamenyaga kwĩgita. Rĩu nĩ tũrakĩbangĩte oro wega. Na twakĩambĩrĩria mbĩtĩka citũ wega oro rũcinĩ. Na nĩ twakĩhotithio nĩ kũmahũra 3-1 final semi. Atĩrĩrĩ coaches nyambe ngũrenge. Ona inyuĩ no mũrageretie kwĩimbaibia. Na hena kanda mũrehete hau ĩragũthana kacoto. Retwo Armstrong ya kuma Nigeria. Na nĩ tũrehete ũngĩ wĩtagwo Omar Bure wa kuma Tanzania. Nĩ athaki Bure arathaka mwena wa lefti. Na anake ũyũ ũngĩ ũretwo Armstrong arathaka mwena wa right. Kana opposite. Nĩ aragĩthaka wega. Na nĩ aragĩthaka wega ũcio mũngĩhota gũgĩciria ũhoro wake rĩ. Ũcio anga no tũkene mũno makĩria. Ngai mbere maũndũ mothe no mĩbango. Niguo. Na tondũ nĩ athakĩra timu ĩno nĩraigua yamũkenetie mũno rĩ. Na ningĩ agakenio nĩ environment ĩno ĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo nĩ tũreciria ũhoro wake. Nĩ he bata mwĩcirie ũhoro wake. Nĩ mwagĩtonya kĩharo mĩaraho ya ũmũthĩ. Na gũtima kũhũthũ tondũ acio megũkĩte meharĩirie piũ nĩ ũndũ ũrĩa tũramekire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩguo. Rĩu magũkaga revenge. Na ithuĩ twamathoma mbere seti ya mbere. Tona hinya ũrĩa mokĩte naguo no tũgeririe kũũthima. Nĩguo. Na nĩ tũkĩũthimire seti ya mbere. Na seti ya kerĩ twakĩmahũra 2. Nĩguo. Seti ya gatatũ nĩ mageririo nao ũkĩrĩria. Yes. Na magĩetha mĩbango ĩngĩ gũtũma ĩtũthumbũre. Nĩ makĩhotire. Yes. No na ithuĩ seti ya kana ithuĩ twoka na mĩbango ĩngĩ. Nĩguo. Rĩu twagĩũka tũmarĩkĩirie. Rĩu kaũndũ gaka ndiũĩ karatũma mũkĩigua ta technical bench. Tũkĩririkana Sunday thiru nĩ mũrainũkirie ngoga ya fedha kana silver thĩinĩ wa ligi nene ya bũrũri ya KVF. Nĩ tuge ona rĩu no tũkũheo nĩ ithuĩ tũkũheo. Nĩguo. Na rĩu njuge ona tũrenda mũno makĩria tũheo ngoga nyingĩ ingĩ to icio tu to ĩmwe tu o hĩndĩ. Nĩguo. Tũrecirie tũthiĩ na mbere tũnorete anake aya. Nĩguo. Nĩgetha ona ihinda rĩgĩkinya rĩa kuoywo national team rĩ. Tũgakorwo na anake ingĩ marahota gũthakĩra bũrũri. Akĩrĩ guo. Ũguo nĩguo tũrenda. Hihi coaches ingĩũria kĩũria rĩ. Last weekend ũrĩa gwathire nĩ njũĩ nĩ kaũndũ gatamũkenirie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũhotwo. Nĩguo. Hatingĩaga tũ changes kidogo wĩkĩte tũrĩa hihi wonire mistake harĩa. Tũrĩ kũgarũrĩra thĩinĩ wa rũciũ rĩu. Reke njuge game ĩyo ya KPA nĩ andũ othe nĩ makĩonire. Na gũtigaga ũguo tondũ matimu yothe kĩingĩra kĩharo thiaga gũcinda. Na rĩu ikorwo na mentality ĩyo rĩu ĩgĩkũiya maiyo hanini rĩ nĩ ũgũkora nĩ wekora wĩ hatĩka-inĩ. Nĩguo. Na nĩguo gwathire. No na ithuĩ rĩu mahĩtia marĩa twekire rĩ nĩ tũrageririe make sure tũtikũmacokera hĩndĩ ĩngĩ. Nĩguo. Na nĩkĩo gĩatũma tũhote gũkorwo na ũhotani ũyũ wa ũmũthĩ. Koguo ona rũciũ nĩ ndĩreciria mahĩtia marĩa tuona ũmũthĩ ningĩ no tũkorwo kĩmbica thiru kwaranĩria na anake. Nĩguo. Kũmaharĩria psychological na rũciũ nĩ ndĩramenya no tũgeka wega. Nĩguo. Rĩu tũkũreka ũcoke kĩharo nĩgetha ũkĩone ũrĩa aya megwĩtwo KPA mamũtindĩkire ũrĩa mareka na nyanake cia GSU. Nĩgetha ũkĩmenye ũkĩone nũ ũgatũngana nake ũkĩmenye nĩ atĩa ũgũbanga kandi ciaku. Rĩu nĩ mathabu mothe ma timu ciothe tondũ tũtiramenya nũ ũgũcinda. Nĩguo. Rĩu tũgwĩka mathabu ma KPA na twĩke mathabu ma GSU. Nĩguo. O na tũgacemania nake rĩ nĩ tũgakĩona na tũmenye ũrĩa tũgagĩka nake. Nĩguo. No tũrahoya Ngai na nĩ tũrĩhokete na nĩ tũretĩkia rũciũ nĩ tũkoya gĩkombe kĩu. Nĩguo.
Urigana na ona ke itu maratuigwa twamariria. Amen. Coaches kiria turenda ri ni uhotani na Ngai ni akamuhe. Thengio muno. Na wona mwaheo ri twakubukira turi o haha mitambo-ini twina mugure o haha Kenya yothe kiiguaga ni mureito ugoka na gikombe kiu na timu iyo tuine guku nona uria twaringite riu rungi nigetha tuinie gikombe haha uguo. So all the best na mukihotane ni undu wa Ngai. Thank you coaches. Ngeithiana kiacio muno no mere all the best muthenya wa rucio. Na ni tugakorwo kiharo kiu nigetha mone turi o hamwe nao na ni turameciria maundu mega. Okay. Asante sana, wasalimie sana. Sawa, thank you muno kumageithia. Na hwaini mwega. Na muno geithia mashabiki maitu. Niguo. O the mabiri ni gitaru giki gitu gia gatagati. Niguo. Na gitaru icio ingĩ ciothe. Yes. Na arĩa mathakagĩra na nja wa bũrũri. Niguo. Rĩu ũguo andũ othe magoka rũciũ. Yes. Nĩgetha tũsupport na kia itu. Niguo. Asante sana. Thank you. Okay, thank you muno. Asante. Ake sasa. Good. Ucio ni coaches. Ucio tagwo riri. Na coaches ni agenagia akoragwo riri. Coaches Leonard Maina. Niguo roho juu. Coaches yani roho juu yani. Mlimani tuwe kuhotwo ni take we maundu-ini matiganite. Ri mareheria mare ni KPA kana ni ki. Da kwe gade GSU. Onao ni moke. Ni kukomesha konga kun ai tuli akara uyu kayo tatu we kayo tatu tiki ukana kerea ai to sio ni akara uni wewe hapana cheza na sisi au unasema sisi ni olkarau bwana sisi ndio chema tutihaka gukiri oguo si hapana ake ngwira kara weno itu thutha uyu ini uri wetira kuma kuria umite kwanza weka hiki tu ati nikuhiuhire reke ngwire ini uri wetia ini twina mwitio ngi tutarahutika urorio ni mundu wewe ni nani ni wa olkarau mimi ni karau bwana kwani unijui bwana na no ru ngi tukugete ru nginya na ageni na ni tukeyongerera uraigua nginya mundu ina accent yake buta wa karindi isia akiga ate kwani unijui mimi ni karau no riu karau ni ratuma turie wega na riri ona rangi cia bure kidogo ni watu kuroro ugu hapa kule urakora ukera mundu ni mathaa ma rangi na unajua kwanza mimi nilikuwa wa karau pewa kwa bibi yangu ndeonire riri ndeonire etago riri ni Njoroge Tura Kadero wa kuria kundu gugwitwo Eldoret akira MC hado muthenya I think ni one day after one day after elections akira andu akuria ari atiriri agikondu hikanitie na ni wenda mutumia zine ciugo cia Tura Kadero ari mathiko-ini aikondu hikanitie na viu ni ukwenda mutumia mukindiriku ni tutigetie tuminji kweli thikereria mukindiriku ungitunio na mbia na kou ona heo ngari na ki no menawe na ngori na ngori yaku ni wakara ndugathii kugira kundu kungi Peter Karau peke yake riu takiuge atiriri takiuge atiriri ni munyaka uhana atia ati we gwaku nyumba wina mukarau already tiete ni ndirambia guthi kuhanga riu no we yanangire igwira ndauga wega ta no we yanangire kwanza we riu tawe for example tu Peter hapo sasa ruka topic riu twatigaria ndagika riri twatigaria ndagika less than 19 ni ndagika 9 ndigaru twitire muhotani witu wa mbere wa ciringi 10,000 niguo ndenda tukorwo tukinengereria muhotani witu wa mbere 10,000 Kenyan shillings na mbeca ici ri kana ni kumariria hi magikuigwe umerega procedure kau nigetha mundu utagerete na ndimeririe atiriri uri utageretie no uri witigagira kugeria no uri uturaga na njiriria ati no ahotane ucio na niwe ndirenda athake ndirenda etwire Ngai ateithie etwire it is the first time to win
undu ucio ni ukungenia muno tamacokerere process kau by the way no undu wothe urenda gwika nginya muturire-ini uyu waku nona kiundu kia guoya kana kuigua tutekwenda gwika uguo ta imagine undu ucio riria watu kuweka niguo succeedaga muno roho tuga thu niguoya thu ya mundu na gusaidika na gufaulu gwake muturire-ini ri niguoya guoya wa kuremwo kuriski kana gutua itua riu rihana tari very difficult kana ri muno makiria niguoya na riu ri tweherie guoya process kau ri tweherie guoya ka process ni gaka ndirakuhe muthikiriria ha ndirakuririkania ati ukoya thimu yaku irio ya muthemba sampuli yote kana ni smartphone kana ni kare twitaga horo wa kamulika ugathi haria uthiaga tari kuhura urahura thimu turoga ni haria ha keypad kana haria ha phone kuringana na haria thimu yaku ikiri kana muthemba wayo ukahihinya ukoya jata kana star ugekira mugwanja keda na hash naza kuga na geno ni star 779 hash wahura tari thimu urahura ri riria kuria mbere ri ikwamba ikuweruka mguku gwa cheza na ikuririkanie ni rungu rwa mutambo wa star 779 hash wakiuria wetonya guku umite mwena uriku Inoro radio ri ni namba 2 ugagicokia ndi nyumanite na mwena wa Inoro ni nyumite thome wa Inoro ugacokia na namba 2 kana reply kana said na namba 2 wacokia na namba 2 mundu computer gathi na bena ukuhende tuga kwira atiriri uku niguo cheza ni star 779 hash na no win up to 1 million igakuhe option ya mbere gakwira atiriri haha ni cheza box na tondu tutire na mathaa maundu mangi mena ukienda tondu waga gukorwo ukimaithirania wega horo watutega na mathako ri wetigana namo cugurikira haha kana kwame haha cheza box ugakirespond kana ugasend kana ukareply na 1 ugakiuga ni 1 igaikuhingurira o ringi na raikara ikuririkanagia guku niguo cheza gwa star 779 hash igakuhe to box tuna number 1 in box number 1 2 box number 2 3 box number 3 na 4 box number 4 tugakwira atiri tugakwira thiri tuthanduku tutu tunari he twiri tuikarite hau tukuhingice tugutere mathaa tugukoroge meciria twiri turi ni tuo twina kindu twina makiria ma ciringi 100 thiini o gathanduku riu weri ugiathiririka no tike muno uiguithike ni rohori haria gukurekereria namba yaku ya munyaka me I do not know niriku kana yaku ya thimu ya muico kana yaku ya mbere ya keri uguo yaku ya gibande ya mupenzi wako yaku ya munyaka iro menyaga niriku ri we waiguithika cokia nayo ukagwa ni box number 2 kana ni 3 kana ni 4 kana ni 1 wagutha munyakari ni we wagicokia na box ni ukira we tweke pin nigethe kirenge kiria rakirenga toco yaku hau no ri wakinyia hau ri ni gucokokio ne message yaku magwa cheza ikwire hapa au megonga ndipo kana gwathio uthi na mbere na gukigeria no ri uri ithui ha tutire na kiria muno na kuria haria mwena uri haria wa gutha no uguthe mukuyu mwena ucio no wanakinyia hau ni wekirire pin yaku ri ithui ha twina general ri already nitwaheyo namba yaku ya thimu official na twina ritwa riaku ria gibandi thini wa draw itu ya bonathi tondu ithui giki turaheana ni bonathi ti muthako guo mwenyewe we muthako no ukorwo ni uguthire mukuyu waku mwena uria na bado mwena wa bonathi ri tukoni ngine turakudunga kindu gutigirira weekend yaku ni ya gibangana ni yoka sawa na riu ndirauga uguo twatigia ndagika cigana ndagika 4 peke yake ngoro gikinyaga draw ya mbere ya 10,000 Kenya shillings na gwikirire cia kuruta na menya no urute ginya na meteri today we are very generous umuthi turaigwe turi andu akuheana bia kuhotha koguo in this 4 minutes wegwa hau mutaratara-ini ucio muhuthu wa star 779 hash rumirira ka mutaratara kau kahuthu na kanini tokonu we guhurira thimu ruru githira ri ona ndiu kana ri uguthira ni muthoni thikiriria tago muthoni mucako initwo ni part 2 ya rwari rwa faulu wa jini tago muthoni mucako kari ro wa guthandura nu riu arauga ndeguthanduru muthoni mucako ndekwenda ni anogio tathikiriria wiwe auga to nginya uthanduru machoka na kusandura nu to nginya uthanduru thikiriria we Wahuria Winston Studios
makuheaga mucene mathukia wendo uyu witu tondu ni ndamaregire tuonanaga kaingi ngithie wira-ini mario mugetho ni arume namba cigana na arume matire mucene tonginya thandurwo ta mbembe gutiri utari ex wake ndugathikiririe mahita tonginya thandurwo ta mbembe gutiri utari ex wake ndugathikiririe mahita Ocio nĩ wĩra wa Ngai anyũmbire atarĩ na ihenya aigananĩirie ũmbi wake na nĩoĩ ndĩ mũndũ warĩũmba rĩhũthũ nĩanyitagĩrĩra ndatirũka ngandekera ona we ndwagĩte mahĩtia to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta Kia mami Maulu aje Oi Toka yo Tiga gũcambia mami witũ ndarĩrũra cioro nyuarĩte nĩ inyuĩ kwenda kwĩganithia mũkamũrehera cukari gakenere ũciari wega wa mũndũ rĩhagwo na wega wakorwo ndanagũkenia tiga kwaria ũru wakwa tonginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta tonginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta mũciari ndarĩ na mahĩtia hoyagĩra mwana wega akamuonia njĩra njega athondeke rũciũ rwake nĩ ndagimarire gũtua matua makwa ũrĩa ngũtũra nĩwe rĩu ndethurĩra ũkamwendwa tũke mũciĩ to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta ũgethi wa handbill gaka nĩ kega nĩnjũĩ mũtumia mwega na manĩ wa mũthuri ũmwe no mũndũ angĩkona wake amumunyaga ciũra nyingĩ nĩ ndamatiga othe arĩa tũrĩ ndũgũ nowe tungwenda niĩ ndingĩhũthĩka rĩngĩ ũkamwendwa tũke mũciĩ Hello. Hello. Yes, kwero watia Benson. Hello. Hello, Benson. Hello. Hello. Benson Mwangi, uhoro waku? Asha, huyu ni Kimilu. Ai. Wewe ni? Imeenda kwingine? Imeenda kwingine. Sawa, asante. Bwana. Wewe bwana unapigia unafanya vaita na stuka bwana. Ai. Mimi ni Umeru bwana. Mimi hapana elewa hiyo maneno bwana. No, ni riri. Na Kimake gutiagaga uguo. Wani Mwangi na yeye ametupatia namba. Sasa wewe Mwangi unatupatia Mwangi huko aje? Ama ni machine ndio inatupea mtu. Acha tuone ni nani, acha tuone itakuwa gani. Tiriri. Iretana. Iretana reke tuigue. Yage tucokia gwe Kimiru rĩngĩ. Nasema tunamsumbua. Soka kule ni uguo. Benson Mwangi, turetha Benson Mwangi. Benson witũ wa mbere wa 10,000 Kenya shillings. Yes. Bona thini cia cheza. Rĩu marĩ Benson rĩ. Benson no nginya oe. Tutiramũtigithia. Benson.
tumucarie ringi riu tumuhe tu just once o rimwe tu tutigako turi andu oru muhurire ringi o ringi riu rimwe tu agari umuthi ni ndi mundu wina iteo ciake twi mundu twi andu ega umuthi he gikeno twi nakio gitari gi hena undu roho areka tareke tumucarie akorwo ni mani ciake ri ndukuririkana ona last time he ungi twahurire maita meri na ria keri kiingira riu angikorwo ni ciake biu indakauga ati ni gutunywa tunyirwo 10,000 mugure 10,000 ni nyingi weka uguo no nginya tungigisi no nginya akioya aregari tukumikanja tuigirire kwi mundu ungi tuthie kwi munga tugiuka tuke tumuhete ini undu ndagika nacio ni nini ketweterere ni iraingira na bururi wothe ni uraigua ati Benson niwe turahurira na Benson ni araga kuoya ria mbere riri ni ria keri so Benson ri angiaga makuoya riu Benson riu kai ni ekuona thina ai aigua ria rerire ona ko ni bafu uri ndume muthuri no tukiuge ugwika atiriri tondu thinacara niwe ni gukinyira kinya ri ndagika imwe ti njiganu ya gukorwo tukimuhurira ndureke ithe wa uria amatemei wona amatemari ona tutari wona tutwathaka twikwanduka ri tuke tuingirite na muhotani we kanja riu ya Benson no kumi delete hau uguo tukeru twethe muhotani riu ni kumanisha atiriri Benson ni arugwo riu ni muhotani mweru turoka kuigirira ndruiki ituheru muhotani witu wa mbere ucio turakiuma wa thina ithaa riri athinacara nawe angikorwo hi wi hau na ringi niwe wanyitithia mahoya niwe wauga Ngai ndukareke mbeca icio ithie kwi mundu ungi riu ongerera mayo guthukania nacio guthukania nacio tondu riri makigwa ni cia gicoka riu twina inge riu no icio no riri irathie kundu kungi tukiheanaga mbia ri kai Kasarani itakoragwo na generator itakoragwo na mupango wa kungikigia na power shortage ndaiguire emanejagwo ni Sport Kenya gwakigia nduma ndaika cigana ona gathitima ni cikurite that is how bad we are doing very bad that way in a country how bad we are doing na niwe Kasarani iriganite na power station ya Rwesabu how the mugacoka mugatukagia na nduma kiaro anake ona tiga uguo no ikigie ni sawa no igutire handu hatagiaga kiria ona hau power station ine no hagie no riri fiu matire mahota kugura generator fiu atiriri na ari niho macindano ma Afrika mairitu maroka mweri ukite ndukanirire ni tukwanirira tiga kwanirira wahota gucambia mabururi moke macabi tuke twaibikirwa haha mbere haha na gatuma wahota gucambia riri gucambia u na ni uhoro wa turakiona nduma ti kwega na niguo muratweta minyama tikikugerera gacira kau ni thaiko ni thinacara ndai mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matarĩtwo bata wa kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo mahote kuona mĩeke mĩingĩ ya kwĩyandĩka mawĩra ithenya-inĩ rĩa gũtũũra metereire kwandĩkwo. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo matanyihĩire 500 arĩa marĩkĩtie mathomo mao thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mũgeka wodi-inĩ ya Gaturi mwena wa Kĩharũ torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria.
O uria kurakia matuko turi mawira ma mawabici marathio na mbere gukundera mieke miingi kioneka kuri aria metikira kuhimbiria kothi cia moko. No mundu ina kothi ya moko ni arahota guthi kwirutira wira wake ona andu magito matuike nguni ni urakora mundu ucio ebizi agika miako ebizi agika maundu ma thitima na ebizi akiruta project cia thirikari ona kuu kurakoma nyumba na kinio marakorwo magiaka. MCA wa wadi ya Gaturi Kiharu Gathe wa Njeri akoretwo muhari-ini wa mbere kunyitirira andu ethi na kothi ici. Arutwo matanyiheire 500 makirikia mathomo mao polytechnic-ini ya Mugeka na kuhumbwo thumbi. Nikarugano tuthiete karaihu nao tukamoya ni ukugwitwo Gaturi othe na gatagati karutwo acio amwe nginya ni marathi university mweri wa 8 na wa 9. Koguo ni arutwo aingi mevere determined kuya kothi cia moko nigetha mathi na mbere gukuria andu angi na guthondeka mawira. Wega wa kothi cia moko ni ati Kenya tarugo kuga turi tukiruta mawira ma miako ma thitima ma rangi maundu macio mangi mothe tuhuthagira o arutwo ya mathomete guku ni tuko tukihuthira. Aciari hamwe na aria magunikite na kothi ici makiuga cigukorwo na kiguni kinene kurio amu mundu riu no eyandike. Hindi o me miciiri ni matugiaga muno tondu kuri uguthie njohi-ini kuri ukunywa dawa cia kurefia tukona ni maratuthumbura muno me mici na iyo turamarugira matiri kindu maraturehere na guthie kuiya no riu ni turakena muno ni tondu Gathe ni atunyiteire ciana icio agaturutira micii akamethera kirathi nigetha mathomithio kiria mundu arenda. Ndiroi uhoro wa tairo ndona go igikirwo no for now no hote kuheo wira ni mundu no hote kumwikira mundu mathabu yani no hote kumutarira uhoro wa budget ya nyumba ri hana. Kothi iyo ni kundeithia muno ni nguhota gwikira mai mbere-ini iyo ndiroi no njike repair maundu mothe no hote gwika riu tondu riu ona ikeigwa handu harerwo wira tariu ringi wa gu print no thie na ngie na kamweke kau na hote kuona kindu gukiri uguo ritana ni rikitio kuri andu ethi metikire kuhimbiria kothi ici tondu hindi iria mundu athoma kothi atuikaga employer other than gukorwo agithie kwandikwo wira. Kwa muhiano andu aria mathoma kothi ta ya electricity na installation ya electricity no ma register ya group na makahota gucoci wira o guku kana makambuni-ini mangi makaruta wira ucio. Ona andu aria mathomete kitari no manyitane as a group tondu kwi magongona maingi muno. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Arimi ni moritio metikire kunyitanira na thirikari nene hamwe na thirikari cia matura kugacirithia urimi wao niguo bururi uhote gukorwo na irio cia kuigana. Neretana rikitwe ni mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi guku bururi-ini Paul Rono hĩndĩ ya kuhingura monanio ma urimi kiharo-ini kia William Ole Ntimama kaunti-ini ya Narok. Na tore mwandiki wa Nyoike wa Bogu aratariria governor wa kaunti ya Patrick Ole Ntutu ni atugite arimi na ciringi milioni 700 cia kumateithĩrĩria kugacirithia urimi wao. Mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Paulo na ugite thirikari iri na mibango mega hari arimi hamwe na arithia a mahiu akiuria arimi kunyitanira na thirikari nene niguo kugunika na umithio makiria hari urimi wao. Rono agitugiria thirikari ya kaunti ya Narok ni kuhingura cienderio cia kuiga irio nyumu makiria miena iria kurimagwo na njira nene. Saidiane pamoja kwa sababu tayari tumejipanga kitete, tumeshikana pamoja the two government to make sure that we deliver matters agriculture and livestock in this country on time and in style so that we address the problem of food security like Enusae, Kirindoi, Narok and Kilgoris and the last mile distribution center at Angata Barakwe. Wakiuga ni magathikite mitaratara mikinyaniru ya uria arimi maria mukagira marihi ma magetha mao na ihenya makirira arimi kumethera thoko njega cia kwendia mahiu kuona mabururi ma nanja kwina thoko njega cia kwendia nyama. Wamepata haki yao, wamepata pesa inavyotakikana na vile vile wamelipwa wakati inavyotakikana. And everywhere you go in the world they need meat and pastoralists can do that better in Kenya. So the program is to make sure that we are able to get clean meat from Kenya and also get proper market for our Kenyan meat. Rono akirira arimi a mwena uyu kugacirithio barabara cia mwena uyu niguo kuhuthia migendere riria arimi maraumiria magetha kuma migunda-ini na undu umwe guthie thoko-ini itiganite. As we move in that space, we have restructured our loan system so that each of the counties have loans specific to their value. Governor Patrick Ole Ntutu na munini wake Tamarinyo Koech makiuga unyitaniri wao na thirikari nene ni utumite arimi magunike na njira nene kuria o mwaka ni marikoragwo na kionania kia urimi ta giki. Kushukuru serikali yetu kuu kupitia Ministry ya Agriculture kwa sababu ya zile fertilizers ambayo tumepata kupunguza kwa bei imesaidia mno wakulima wengi hapa Narok. What NAFCDB have done in the ground, they have trained our farmers, they have grouped our farmers and they now have the skill to
drive their business and their work in the villages that we have in the great county of Narok. Orentutu thuthocio ni araneanire ceki cia milioni 750 kuri arimi aria marimaga me hamwe ta ikundi na aria marimaga eka nyingi cia migunda. Ngiripotera muci wotugi notana Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Mohoro mana mangi na njira igwithirana wega riu kumamukira wona cia handa thaa 1 ya hwaini. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaini ni undu wa mohoro mana mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. turende no riuke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inoro muno gukia mutugu tondu Inoro ni muci gutugi no taranarithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina na tukoretwo na mundu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathire makawa undu ucu ungi ni undu wa makandamia kubindi maumaga igana na 50 riu maragurwa 30 ona matiragurwa. Wiyumirio nyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani atingitwe kugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara mari. Avocado itiragurwa avocado nyingi ora ningite iraria makandamia matiragurwa. Ukonyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Ni kwambiriria thinashara cia hoini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Niĩ ndakaribisha Inoro guku kia Mutugu nigetha twaririria maundu mothe aria maratuvinyereria atongoria ni turenda namo magoka nigetha mahote gutucokeria ciuria. Inoro FM ni manishesheni hakuhi nawe. Turaduka na mugure wa Karuiro mene shoyu wa Ithafethi kwa mokera rwimbo kuoshorwa Hesbon thimwini ya kutaskiza tune hora star 860 star 286 hash. Wamwendea Yesu kwa kusafi na kuoshwa kwa damu ya kondoo, jerema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Hey, kwa mokera rwimbo kuoshorwa Hesbon thimwini ya kutaskiza tune hora star 860 star 286 hash. Yes, riu ni muhotani turacharania nake tukwirire tukirikia mohoro guo. Esther Wairimu wa Kimotho. Aretwo Esther Wairimu Kimotho. Ni yetu tunatafuta sasa Esther mwenyewe. No wethi mutafadhali tonduma. Ui. Esther ongiaga kuoya riu tugucaria ringi rimwe. Tuhere na ndiramenya niki ici 10 cira aya tumucarie ringi ateretwo Esther. Wairimu wa Kimotho na ndabadewe. Ni rita riake ria mbere gwika ati. Ni rita riake ndari akorwo gwita kiharo akarika gwika ati. Esther tumuhurire o ringi na ni kana weterere riri reke ndikie matuka-ini no korwo hinie gukorwo erwo ni mundu atiriri ni arethanwo nake ni Koinoro tukiuga turikie ici cia matuka-ini ri akorwo nake hinie akioya angikirega gukioya ri hari ungi wiho hihi urakiga mahoya make me iguru tukionania ate tukiuga ni turikie matuka-ini akorwo nake agithagathaga niguo kwa mokera rwimbo kuoshorwa Hesbon thimwini ya kutaskiza tune hora star 860 star 286 hash. Wamwendea Yesu kwa kusafi na kuoshwa kwa damu ya kondoo, jerema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kwa
kwamukira rwimbo kuocorwa Hesbon thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 286 hash. Mucemanio uru ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turanagia icenjia mutumega irio tatuteithia niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakionana ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best Inoro Yeni mugate ũngĩrĩa na cai ũrĩe na iria ũrĩe na nyama na mboga ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM gũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Tũrĩ oro harĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ ndawa cia magego. Andũ aingĩ mathiĩ kũgũra ndawa ya magego mathingatagĩra oro bei, no mũndũ ndaramenya atĩrĩrĩ ũrĩa mũthũngũ ugaga cheap is expensive. Agagĩthiĩ akagũra ndawa atekũrora atĩrĩrĩ hita rĩngĩ nĩkĩ kana ingredients iria cirĩ thĩinĩ wa ndawa ĩno amu gwĩ kĩndũ kĩngĩkĩrwo na kĩage gũtwarana na ũgima mwega waku wa kanua. Koguo nĩ wega nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ shelf-inĩ ya kũgũra ndawa harĩa hothe ũragũra ũgatigĩrĩra atĩ nĩ wathoma ndawa ĩno ĩna kĩ na kĩ na kĩ nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ to ndawa wagũra ũinũkie mũrimũ ĩndĩ wagũra ndawa ĩthiĩ kũrehere kĩguni. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Osio BM ndani ya Witstorm Studios. Danire tũrĩo ithuiki mwendwa rĩrĩa twarĩa nini twĩ cukuru, tũtekũmenya nĩkĩ gĩatuohithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe, twanenaneneha twamenya nĩ wendo tũkĩhĩta nĩ tũkahikania, thakame citũ na cikĩiguana irio kĩingĩrira thĩtigawe, nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro, ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Rĩrĩa twĩnawe mwendwa ngũgwete moko ndakũrora wega nĩ nyonaga, ngamenya ombirwo nĩ tondũ wakwa, koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa kanja, ndarora maitho maku makengi wega na tũmagego twaku twairiria, ndahoya mũno ngoro-inĩ yakwa ndũkanage no ngĩũndirike, nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro, kũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Maingĩ mũno niĩ ndĩriragĩria nyũmba njega mĩtoka na mbia, na mangĩ maingĩ itoĩ kana nĩ ngona ndũraga o njĩrĩgagĩrĩra, ona kũngĩkinya tĩ ndikamona na ndũre nawe maica-inĩ ndari, ũndũ ũcio wiki nĩ ũnjiganĩte nongenage niĩ na ngaiganĩra, nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro, ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Wendo ũyũ witũ no ta thabarĩ, kwĩ hĩndĩ kũrĩgĩaga irĩma, na rĩmwe gũkagĩa na mĩikũrũko, na rĩmwe no kũrĩtenderaga, no macio mothe matũkora twĩ hamwe, ũhĩmbĩrie na niĩ ngũhĩmbĩrie, ona manenehe kũrĩ kĩrĩma, mwendo wakwa no tũrĩtoragia, nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro, ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Auntie Maggie ithanĩria London. Mũndũ akĩgwa gĩkũgĩa na mwĩthuka, kĩngĩaga kunwo nĩ kĩbugaga, wendo ũyũ witũ rĩu ũrĩ gũkũra, ĩtĩkĩra mwenda tũhikanie, tũthiĩ kũrĩa aciari akwa makũmenye, nawe tũthiĩ kwa nyuma kamenye, matũrathime na matũhe rũtha, tũthiĩ tũmaciare meyonage, nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro, ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. 90K Geithĩka baba Samuel Gĩcia Geithania US Wambogo wa Mwangi Thengiũ nĩ kũnyitĩra mwanake ũyũ
Etagwo kwero atia? Ona ithuĩ tũrĩ ega biũ Esther. Yes. Uhoro wa hwainĩ. Mwega. Tũtiragĩkũhũrĩra kuma gũkũ kwa Inoro tabarĩra-inĩ yakwa nduka. Na ngamwĩgua wega. Nĩ njĩtagwo mũgore wa Karuiro nĩ twĩna mũndũ gwĩtwo General Cohi wa Ithabethi haha. Na nĩguo tũgũgũcarĩtie twaigua anga ndũrĩ akuĩ rĩu twakĩtũmana kĩama ũgĩcario. Kango kamaga. Uma Njoku. Very nice. Twĩre atĩrĩrĩ. Kana nĩ ũgũtonyete kũrĩa gwa gũcheza cheza? Nĩ ngũingĩrĩte. Nĩ ũkũingĩrĩte? Na by the way wĩ mwena ũrĩkũ Esther wa Irimũ witũ? Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ. Aya, Gĩcũgũ. Kũrĩa kwa matha wa Karua mũtumia tũgũtĩĩa mũno. Very nice, very nice. Rĩu wa Irimũ ndiũĩ kana no ũhote kũrora thimũ yaku tũkĩaragia oro ũguo pore pore. Tondũ ndingĩaga o kĩndũ ndakũnyugutĩra we. Ũngĩrora thimũ nĩ ũgũtwĩra kana nĩ wamũkĩra kanyamũ. Nĩ ndona. Bonathi ya cheza cheza. Wona cigana? 12. Very nice. Rĩu icio nĩ ciaku hwainĩ mwega ũyũ. Thank you, God bless you. Amen, amen, amen. No kĩrĩa andũ nĩ cirakĩhotanwo nĩgetha ona ũmakĩgerie mweke wao. Na tũtiũĩ nĩkĩ wĩkaga mũndũ gwĩtwo wa Irimũ kũu Kĩrĩnyaga. Ndĩ mũkurima hapa pale. Na nĩ ndungataga kanithani wa ACK ndĩrĩ leader. Wĩrĩ leader. Good. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Very nice. Tũgeithanĩrie Gĩcũgũ. Nĩguo. Na rũciũ wathiĩ kanitha rĩ salimia watakatifu wote. Ũkamageithia mũno. Kanitha yanyu nĩ ĩrĩkũ? ACK. Ya mwena wa Gĩcũgũ. Wa Gĩcũgũ Gĩthũre parish. Gĩthũre parish. Ũkamageithia mũno sana. Nĩguo. Sawa sawa. Na nĩ twendete andũ a Gĩcũgũ nĩ gũtũnyitĩrĩra. Nĩ wega. Nĩ ngatho hwainĩ mwega. Asante. Ninashukuru. Tunakupenda pia asante. Aya, pia sisi tunapenda Inoro. Nĩ ngatho. Thank you imono. Asante sana. Asante. Wazi. Etagwo Esther. Esther wa Irimũ wa Kĩmotho. Esther wa Irimũ wa Kĩmotho rĩ. Nona nĩ tũngĩa mũtunyũkithia mũnyaka Njoku mama. Auma Njoku na rĩu rĩ. Mũtumia mwega marĩ leader. Leader no ũcio ekumĩte ndigũkũra he mũndũ nĩngwĩrire he mũndũ ũragatha. He mũndũ umĩte na ngori. Ikũmi rĩrĩ na cia kũruta rĩ. Ũcio ekugĩte atĩrĩrĩ. Nĩ augĩte nĩ ciake. Ũcio nĩ ekugĩte atĩrĩrĩ ũcio nĩ ekwĩrĩte Ngai. Kana cikũngora bafu. Kana Njoku kana itaumĩte Njoku. Icio itireka atĩ itirathiĩ. Very nice. Na tikuga nĩ ciathira. Tũgeithanĩrie kũrĩa Gĩcũgũ. Tikuga nĩ ciathira. Iko ingine. Rĩu nona iria ciothe cigũkorwo thĩinĩ wa gĩkabu kĩu. Nduona ciatigara cigana we ũkĩrora. Nduona iria ciatigara. Yes, nĩ ũkuona nĩ ciatigara mbeca njega. Rĩu kĩrĩa gĩgũkorwo kĩhorĩ nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ kũhata ikũmbĩ rĩrĩ. Nĩ kũhata ikũmbĩ rĩothe. Kana rĩgũkorwo rĩ na gĩbaũ. Kana rĩgũkorwo rĩ na cigana. Ciothe tũkũnengereria mũndũ ũrĩa ũgũkorwo arĩ. Kĩ? Tũrĩhate thaa cigana. Tũrĩhate rĩrĩ. Igĩrĩtigĩtie kĩ? Igĩrĩtigĩtie ndagĩka ta 10 ũguo nĩgetha tũ. Kana 15. Kana ĩmwe na 45. Ĩmwe na 45. Nĩgetha rĩrĩ tũkorwo tũkĩhe mũgĩkũnjũ ihinda rĩa kwĩthagathaga nĩguo rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ atĩ rĩu kwambĩrĩria ndagĩka ĩno ũgũthiĩ ũguo nginya rĩrĩa cihanda thaa 1 na ndagĩka 45 we mũthikĩrĩria nĩwe na Ngai waku nĩguo na kĩo gĩaku nĩguo na no nginya ũhihinye star 779 hash. Tũtirakwĩra ũtige maũndũ marĩa mangĩ mothe. Aca indo icio twamũruta Njoku. Wethiĩ na mbere na mĩhang'o yaku. No ũkorwo atĩrĩrĩ by the way andũ kũrĩ andũ meraga Ngai ũndathime no mũndũ agekonota hau hatirĩ ũndũ areka. Tera Ngai niĩ nĩ ndaruta wakwa Ngai rĩu hau hangĩ nĩ haku. Ũkatu. Hihinya star 779 hash.
na niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩ ta Esther ũcio wahota rĩ ndona ekwandĩkĩte riuma rita rĩa mbere nĩguo macini yandĩka riuma rita rĩa mbere nĩ heka gablawa ĩrutaga hau rita rĩake rĩa mbere ũkamenya no aya nĩo njugire mũgũre Ngai rĩmwe nĩendaga kũrũa mũno akĩhũthĩra hiũ iria nduru nona mũndũ hiũ tũraga ekĩrĩire njohoro ũcio kana agatũra rĩngĩ no nyende kũgeria no nĩ njĩtigagĩra ũcio kaingĩ nĩ ũkoraga agĩkua nĩ ũkũririkana he hĩndĩ tũkĩte haha tũkaheana andũ atatũ arita rĩa mbere ũmwanga wa kũrĩa Rongai ekanda ya nyama haha ũguo nĩ ũkũmaririkana by the way nĩ yonagia mũndũ ruta Esther Wairimũ rĩ nĩ rĩa mbere mũndũ ũrĩa twaheire wa mũico weekend thiru Gideon Dabi wa Mathiarĩ rĩarĩ rĩa mbere tũharũrũke ũguo he mũtumia wetagwo Margaret wa Ngeci wa Wairimũ tarĩki 4 Julai arĩ wa mbere Naomi wa Njirũ ari wa mbere James Githua wa Mwangi ilikuwa mara yake ya kwanza na Ngenge Wilson Gucho mundu gwitoka Thirĩni Nyambura Maina Teresia Wairimũ Kariũki Benard wa Maĩ Gathogo na nĩtũheanĩte rĩa mbere andũ ingĩ mũno Bora Njeri wa Mbũyarĩ wa mbere Hana Wanjikũ Njoroge arĩ wa mbere Lucy Ndung'u arĩ wa mbere Eros Wairimũ arĩ wa Wamũyũ arĩ wa mbere Nancy wa Mbui Gĩtahi arĩ rĩa mbere nĩ aingĩ Paul wa Njohi Soja warĩ kũrĩa mwena wa Naivasha arĩ rĩa mbere Dorcas Mũkĩma Kĩbata onake arĩ rĩa mbere rĩu nĩ kuo ndĩrauga and the list is endless nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ yes ni ũmũthĩ nĩ njũĩ no korwo nĩ rĩaku rĩa mbere ndũrĩ wahinya star 779 hash imagine ndendo hinya ũmũthĩ nĩguo hinya star 779 hash no thiĩ na mbere na maũndũ marĩa ũreka o ma kawaida nake Ngai rĩ mũtigere gĩbarũa mwĩre atĩrĩrĩ Jehova niĩ wĩra wakwa nĩ ũyũ niĩ nĩ ndaruta wakwa ndirenda maũndũ maingĩ ndĩrenda o ũndeithio nake Ngai tondũ nĩ Ngai rĩ egũgĩgũteithia nake tondũ ndehĩngĩcaga rĩ egũgĩgũteithia nwanyita yes na no ũkahinya star 779 hash ikinya rĩa kerĩ nĩ ũkuona ũkerwo ũcagũre cheza box hau ona nĩ ũkũmĩona no ũgacoka ũgacagũra ka box gaku ke hau nĩ tũ box tũnacagũra o kamwe tu tiga gũcagũra twĩrĩ kamwe no ũcoke wĩkĩre pini yaku weka ũguo ikinya rĩu rĩa gatano ngwĩrire nĩ rĩa macini na macini nĩ njiganania nĩ mũiganania ndĩrĩ cohida kana mũgũre ndangĩenderera ndĩngĩathĩrĩra na nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ nataka utafutie sisi wimbo ĩtagwo atĩrĩrĩ mũnyamarũri Ngai ũtehĩngĩcaga nĩ watwĩra wega wauga Ngai ndehĩngĩcaga na ngĩgwathĩrĩra agwathĩrĩre auge nĩwe kĩhwainĩ gĩkĩ kai ũkuona atĩa agwathĩrĩra rĩ no namba yaku ĩgũtũhe atĩrĩ atĩ ũndũ ũngĩ ĩgũtũhe namba yaku kũrehagĩra rĩtwa rĩaku oficio tũgwĩte ũrigwo nĩ aya mekũmenya na kumbe nĩ tondũ nĩ gũtonyete mwago-inĩ wa cheza wĩtagwo mũndũ ũgwĩtwo Mũnyamarũri na Ng'ethe Steve Nyamarũrwo tu na 10 na kĩndũ hwainĩ mwega ĩtĩkĩra na tauga atĩrĩrĩ nuona ikĩhanda thaa 1 na ndagĩka 45 he mũndũ Ngai egũkorwo anyarirũra rĩu kumania na anyamarũra kuma ũhoro-inĩ ũcio nĩgetha rĩrĩ maũndũ mothe makorwo maigananĩte nĩ tondũ Ngai nake akoragwo mũiganania maũndũ-inĩ marĩ mothe cio Ng'ethe Steve Mũnyamarũri Ngai ũtehĩngĩcaga inamĩrĩria gũtũngĩ gũkũngũiya we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwathata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku
ingataga wagi ndigitho ciaku ciembemba-ine bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thirĩ ũkĩrĩ wagũ thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya icira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi rwĩmbo rwega mũno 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 rwa Ng'ethe Steve rwĩtagwo Mũnyamarũri na rwaga gũkorwo nĩ mũndũ rũrathĩrĩrwo hwainĩ mwega okorwo nĩ mũndũ wera ekũnyamarũrwo na makĩria ma ciringi 10,000 aigue wega Sunday yake na weekend yake ĩkorwo ĩkĩagĩrĩra mũno sana ahatũrwo o handũ heho no tuone tarĩ mbeca nini cikĩgwetwo na economy ĩno tũkĩrĩ nayo nĩ ũndũ wa maũndũ na kũritũhũra kũritũhĩte no itiengiaga o kaũndũ itingiaga handũ irĩ kũhatũra ona rĩigana rĩ hakiri o kaũndũ rĩeka hakiri o ngũrani hatiriaga o kaũndũ cirĩ rĩngĩ wĩna gathirĩ ka mũndũ karĩa karabatara o 5,000 kana 4
thimu cia gutinda ugihurirwo nigathire utari urarikia ciambe ciwakinye hau reke ngwire kindu tauma nakio kindu kiuru no gibungo ndakwira ito ugia gituika murigo no kindu wanengerwo ati kingithie gicenjanie ugure kina haha na gutire kindu kiega takio ona Esther ndekuya atiriri riake igeria rimwe ri ati nirio rikimuhe ciringi 12,000 no niguo gwakorwo gugikara riu we twarikanira wina ithaa rigima no in fact we na ithaa riu na ndagika cigana na ndagika ta ithaa igima uguo na ndagika cigana ona ciguru cia kukuhinya star 779 hash wina ithaa igima ria kukuhinya star 779 hash na kuingira kuria gwa cheza box gucagura ka box gaku ni ugutukora tu box tuna hau ucagure kamwe na wona warikia gwika gucagura uguo wothe mugureri wikire pini yaku makinya maku mano gukorwo marikitie wega wona warikia kuhinya star 779 hash ucagure cheza box ucoke ucagure ka box gaku nawe wikire pini yaku niguo macio mangi ndutigire ngai katari maundu mangi ma kawaida oro uguo ndumatigire ngai no mwire riu Jehova niwe wiko nigetha nake gubange na kamuira uturoreire ringi maria mundu gwitwo mungai gukana mo igitigia kuotari ndombe ureke tombe tumurike riri kwina squad twarie ciegi airetu ya aitu timu ya bururi ya Harambee Starlets ino ni timu ya seniors aria mekuria betikaini cia AFCON niguo ino ni AFCON ya airetu riu igitagwo Women Africa Cup of Nations igagitwo AFCON na irera kiambiriria muthenya wa rucio kuria mucini wa Rabat bururi-ini wa Morocco atumurike timu ino itu uria igibangite no wega kuririkania muthikiriria tiriri ria muthia timu ino ya gatete tigiti wa guthaka betika iciri kwari miaka 10 mithiru atondu kwari mwaka wa 2016 na ni ukuririkana ona kairetu gaka ka midfielder mwana Halima Jadeko Adams hindio kari form 4 na hotire gukorwo githimwe na kugucire mari bururi wa Cameroon ne mekaga kigerania gati hotire gukorwo kena timu ino ndio kari kairitu kanini no kaumaga wa buru kuria Thika Starlets gati hotire gukorwo githie mwena wa Cameroon tondu kari hindi ya gwika kigeranio giako gia form 4 riu agikorwo hena gatagati-ini ga athaki aria makenereire uhoro uyu wa tigiti uyu gukorwo tugatite akuhunduka thini wa betika cia AFCON ni mundu ta mwana Halima nigetha gukorwo ni ahingia kiroto giake guthaka AFCON eru muthaki urikitie maundu ma kumuhinga ndu na igeranio reka ni atwikire muraia wa kawaida na koguo ni ukorwo na mweki wa ukorwo agitonya kuria bururi-ini wa Morocco timu ya bururi ekuo tayari kuria Morocco ni marabite makahura kambi kuria Miramas ni bururi-ini wa Faraja France guku mundu ndaiguire aki andu ni fane mundu ndaiguire akigatire sio Miramas ni anga how many kilometers anga 40 something ni sawa ni meguthi kilometers no meguthi ku Mario Miramas nego koko kambe ya Miramas no mwage hoteli cikuhiriirie haha mwone hatoli cikuri kore tukuringana muhuko sisi ni wakulima wadogo tigo guo mugure sisi ni wakulima wadogo kama Kenya tugaga tuikaraga Nairobi nie nawe no ni tutikora kwaja ni ndi Kiambu County niguo no ingiurio kuria gisa ingiurio rutaru muthe MC Orio ndikuri augaga ndiko tuire Nairobi Mario ku wanyita no ndi wa Kiambu wanyita so tutigae kurora na by the way ndacokirie handu hau ni haragio na ngiandika kaundu ni group-ini ndamenya ngimera atiri ke turorage maundu na njira riri positivity rigire by the way niwe turi wakulima wadogo na indo ni nyihaga kiasi tokorwo ringi mikawere ngionekeire hakuhi na haha ri ingiari yagoragoro na ni uraririkana turitu tutu ni twari nginya na mahingice na mihinga yari ho minene tondu ni twambite rucini rwa kumagara ri nigetha tumagare hwaini ri ni twambite kuroka kuoya mathige niguo Kadanda House magithaitha nginya kiria kuria uguo kuria goal project ni mambite kuhura tu wa kiria cigana na round na makioyo bica na video niguo tondu matiari ari he beca ciao cia allowances koguo
gwicira nikio makire handu haraihu na haria miramazi ikiri ningiona ko ni marihwo allowance icio no ni ndakiguire ni merwo ni mekurihwo ni marihirwo gicunji kiria makirihwo na mage gukoma Miramas makorwo ni magakinya Miramas na mekuo nogemu wa Miramas matangithie na bathi na migithi ni magikoretwo ku Miramas iyo kwa hinda ria wiki ngima ku marai na maundu maigana na gwika ni marai no horo wa kumenyera urugari uria wikuo tondu tukiri kimera kiria tugagia sama na niguo kimera kia riua rihiu na noguo ru Moroko gukihana ni makiri Miramas magibange maundu ma wihariria kulainisha squad orondo mwe na kumenyera riera na ukithie na mbere ukimenyera irio iria mugutungana nacio nja wa bururi twiri tutu tuingi tondu tumwe tukiri twagicigo kiria tukiuga Western na Nyanza ni andu mekwenda muno horo wa omena horo wa ukuon ni gakima kangiaga na ka brown kangiaga riu ni garathia gakaga tukona makoroni tunapatana na makoroni mshere yenye sijui imewekwa nini tu tukagithinika muno no ru nikio makiumagarite mbere tondu nigetha mathie na icio ri 99% no cio mugutungana cio kuria kundu gugwitwo Moroko probably irio githemba kiu na no wega by the way na ni mundu ndieraga ndeto ici ngimwira atiriri exposure ona ti ati ni riera as much as ona riera ni marathi ku expose hariri ona ke tondu kuria no makore urugari wi iguru na no makore kuria no gwako kuhana nona nginya the culture ya gukorwo the culture shock ya gukorwo mearirie murako nona nyamu ni ikoragwo njega muno hindi ria mundu arakorwo exposed tondu ungikinya ku wi mundu fresh uguo kindu kia mbere kiria kiamba gukuringa ni iyo gukorwo ngai riu haho na ingienda gwiteithia ri nguria ona ndungiuria kioro kihatiga ringi express na cieko tondu igi Faranja ndu igi Faranja ndu igi Spanish uyo githungu wanyita ringiona githungu kiria wina kio no limited gitire kugeria koire mau ku demonstrate rageria ku demonstrate na cieko na kioria wikuria akona torenda kumunyita migwate riu riu horo cia ikoro uri horo muru riu nikio raigua makiamba gugitwarwo handu haringaine riera na miikarire irio na tumundu tutu uguo nigetha makimenya makorwo at least ni magena kaida ga kumenyera na niona ingi mahoya atiriri exposure ta icio na mauma kuria Moroko na moka ri ndiguciria ni njuru ni njega muno tondu athakia yari kai turakimatraini imatiri national team tha ici athakia ya tigari ni mwana harima aria mana korwo masainite irabu cia nanja mundu agakorwo agithaka kundu ta na kuuri aingi no aguku bururi-ini na ya guku bururi-ini exposure station cia mwana harima matire ati ni uthakite check ni uthakite kuna ni uthakite ni ucemanitie na andu maragia ki arafu aria angi ni maragia kina exposure station ni njega to ni itumaga wona haya by the way to timu yothe ngacemania nayo ikiaragia githweria tendera igore marabanga ni ngacemania rangi mararia gi Chinese ona hena ngi utangihotona kuriha tigiti ucio wigua wa bathi na migithi gukurutaga center gaka kana tauni ino gugutwaraga tauni iri ingi koguo no nginya na ningi nginya riri no nginya micenjaniria ya mbeca cia mukuire murahuthira mugathia kundu kungi mukamenya ku ni kwa euro no nginya mugicenjirie guku ni kwa dollar no nginya muigikarire na dollar guku ni kwa randi ngagire ku ningi no pound no nginya muikarage yani exposure ya maundu macio matiganite ningi tondu ona aingi hau ri mena kiroto gia guthaka thiini wa riri thiini wa kindu gigwitwo mbitika cia nja wa bururi intention iria nene muno ni gukorwo ati ni guthaka wega ni ngona kamweke thake thiini wa mbitika iria igoka very nice gutiri kindu gikoo gikiega ta kiu squad yo hana ati riu ri tutikire na matikire rungu rwa mundu gwitwo Beldino Demba mutumia tugutia muno makiria agigimatindika nginya magikinya uhoro ni ma qualify na riu ugo turaria makiri mwena wa Moroko ni maingirite tayari riu gikosi giki ri gikire
gikiri na athaki twambie na haria ha goalkeeper twina mu goalkeeper witu ukoragwo umenyerete muno makiri etagwo Anadi Kundu uyu ni akihotete gukorwo akiri na experience njega makiria muno makiria githakira irabu cia guku bururi-ini na githaka ligi ya guku bururi-ini riu agakorwo agiteithirio ni mundu gwitwo Lilian Awor na mundu gwitwo Vivian Shionzo aya nio goalkeepers atatu aria mundu gwitwo Beldin Odemba etikitie na nio ukorwo akihuthira airetu aya mari rungu rwa captain Ruthu Ingosi Ruthu Ingosi ni muthaki gikoro kia defender athakagira timu ya Simba Queens kura bururi-ini wa Tanzania Simba Queens ni ya Tanzania very nice ucio niwe akiri mwena ucio niwe uragi captain timu ino agagitongoria ma defender maria magi thiini wa gukorwo makigitira ufungo wa naihenya wa bao angikorwo no ciuke agakorwo magikira niwe uga ukuta wa binadamu wa nyama eguteithirio na ndu megwitwo ta Lea Adiema hena Elizabeth Ochaka na Elizabeth Ochaka akairitu gaka kamurike na ukarore wega kari timu ya under 17 iria yagatire tigiti wa mbere guthikura Dominican Republic World Cup yao ya mbere ni defender Elizabeth Ochaka mena mundu gwitwo Vivian Nasaka hena mundu gwitwo Enes Mango Nora Ann Mary Nthambi na Euphrasia Shirwatso ni ukumenya muno akwira aciari agicigo kia Western ni moe gutindikiriria ciana maritwa nigo maritwa ria mahana Shirwatso riu acio ngimarora wega miri yao wamekura omena wameshiba wako sawa acio ni andu tangihe micerero yaga bakaruirwo wako sawa ndungimahe minyo mikirie tucietaga ati itago noodles tutingire aya ti andu okiria riu ni urigwa marateta ati hawapati ugali ya brown atukubeba unga hakuna power nogi nyoma expose ni getha mone atiriri no uria nyamu icio ngoire tuigira midfield midfield gatongorwo ni mundu gwitwo Lona Nyarinda Nyorarinda rateithiririe Police Bullet gutetera gikombe kiao kia ligi ya Kenya Women's Premier League ndakire hau agagiteithiririo ni andu angitariri akaire tugutia tukwenda muno makiria mwana Halima Jareko Adam kauniga guthaka nja wa bururi twina Fasila Thiambo wira wake munene ni midfield no kaimaita maingi ni wo mathaga bao ni attacking midfield yes ni koigi koruga kanige ku mathaba una njira nene na rutu na Rona Nyarinda Teresa Egesha na Shalin na Bengele acio ni aria makirite gikiro-ini gia midfield gutigirira maundu mothe makiri mega tuigire forward ni kumatha na kugwima bao tugatongorio ni mundu tariri Corazon Aquino Corazon Aquino ni go expectago mu mention na kairitu kagi kamuturukana very uncommon na gato surprise getagwo Mother Amunyolet kairitu gako no gikarora wata ugihiukira gukurora no yoge kumenya kana mundu ni musara kana mukiria inona kadu mundu makienda gukamurika muno tondu kairitu gaka ni gakure North Eastern ona gutikire kwa igwika na ni ona ni mageretie muno mena muthaki wa gikiro gia gikoro gia gibururi amundu gwitwo Amunyolete riu aya nao nio marakihokerwo muno creativity yao mabanga maundu magakorwo magitucariria kindu gigwitwo bao makorwo magitucariria bao tugwitwo Vivian Shionzo ucio ni mundu gwitwo goalkeeper riu aya iyo ni squad ya mundu gwitwo Beldin Odemba megi kudi ni kirito muno sana no tukumenya urito kana wagi wakwa kurito wa ikundi kiu twambiriria ngucanio cia muthenya wa rucio turambia na rucio twina Morocco turathaka na Morocco muhaririria wa betika twina mundu gwitwo Algeria oya ku North Africa ku North Africa na twina mundu gwitwo Algeria na Senegal Senegali tuko naye bwana tucoke tuikuruke Morocco Senegal Algeria na riu ithue icikahinga inya twe group A niambie kutakuwa na gani twikiritwo group A to tuli ahura ni ndohorere ore we cia twi mirama citukire akiria niki tuturio uguo we
ndugecirie Beldino Demba ndaramenya ni ati areka ni aramenya uri areka mutumia lazima katambe no nginya korwo ni ebangite wega tondu riu ri ngucanio itu ya mbere ri na nimeona baba na mama wamesema iko game iko katika station ya baba na mama kipande ile ingine ni wanyita ndanyita ohoro riu ndu kandwa ni ngucire no gakorwo ndirioni tondu tugathaka thaa ithano cio tuku muthenya wa rucio tugakorwo turioni nduri wira Jumatatu ri ona we utakiri wira Jumatatu rucio we wina mathabari mangrounds no ni tugakorwo twambite na Algeria na Senegal magithaka thaa igiri nayo game ni gakwira no uronania how by the time turore Senegal ni tugakorwo twikite mathabu maraikire hudi makuma group stage ndegure Festus akiuga we hake ni tamathikane asa ni ndarona tatungitiria kani ndiramera nini ndiraiguira kaundu ucio to guthio undu we Festus ri ngimurwa na njira ya kiroho ri ena roho wa udai na kinyiro ni oro ucio iko udai ena udai udai ni getono we hena tumundu ungicoka Biblia-ini ri he tumundu twatumirwo tuthie tukang'etie riri itura riria ni uria iyo ndereti no ithie na mwahungi tondu juzi kwina andu maretetwo ito ndahi uria bunge-ini ya Senate katambe tumenye maria Jeff Mungarato hari maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Yes, na kĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe yatigario ndagĩka 8 nĩ ũkũigua atĩ thirikari nĩ yambĩkĩte mũngũrũrio wa kũhĩtana na mbatũni cia nyanake iria cikoretwo ikĩagagia mũingĩ. Oroho no ũkũigua atĩ Gachagua nĩ agithĩtie kĩene mĩkana ĩrĩa Minister Murkomen akoretwo akĩmũrutĩra ya kũmũikia ngono. Na Jeff Noe gũkwĩra atĩ mĩario ya Minister Duale ya kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no ithiĩte na mbere na gũkũmithio macio hamwe na mangĩ maingĩ na ikiuga nĩ ciehanda thaa ĩmwe ĩrĩa yatigaria ndagĩka 7 na Jeff Munga wa Waithera. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ kũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũte gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nithikagĩrĩria ihoya rĩakwa no kaingĩrĩa ithaithana rĩakwa rĩtana gwaku nĩ njiguagwo na kayũ gakwa gakamũkĩrio.
irio tunwe nithu kana jigweta gwerereka eithanaga na ihoya ngando nithikagĩrĩria ihoya rĩakwa ndokaingĩrĩ thaithana rĩakwa rĩtanagwo kune njiguagwo na kayũ gakwa gakamũkĩrio Rũrũ ĩtagwo nĩ ũthikagĩrĩria ihoya rĩakwa nĩ rwa mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Jacinta wa Mandera. Very nice. Na nĩ marĩ njũĩ Ngai nĩ athikagĩrĩria mahoya ma o mũndũ o mũndũ o mũndũ. Ngai ndarĩ mũndũ atategagira gutu. Yes, ono ũngĩmũhoya wĩirima iriku atĩa no arĩ gũthikĩrĩria na no arĩ kũigua. Kabisa. Rwĩmbo rũu ngwĩtĩtio nĩ kanda ĩtagwo rĩrĩ Wachira akoragwo kũrĩa Njororoko no kũnjĩrĩte ndĩmũnengereire rwĩmbo rũu na nĩ njũĩ nĩ rwakĩmũkinyĩra very nice. Nĩ igua wega hwaĩ-inĩ mwega atamũkĩra ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Paul Merisho Coaches amekusha salimia wewe sana ngũhopu ndona mwĩra ndarĩire macungwa maku nĩ amenyire akĩnjĩra rĩu to ndarĩ aracoka macakũ rĩ macungwa mangĩ gũkĩona no igwamba gũgĩita ikaranga ndagĩtinde ngĩũria atĩrĩrĩ ngũkĩgia nona nĩ mamwarĩ wa maitũ no rĩu athuri aya na tondũ mũrĩ oho rĩ he tũmaũndũ mũtangĩhokerwo mũno gũtransfer indo cia kũrĩa by the ti ũndũ woteka mũno mũgĩtigaga ngari-inĩ mũno ti kwenda maũndũ gũkĩingĩha tũma kwĩ Vaũrũ wamũkĩra ngeithi cia Coaches Gine wa kũrĩa Kibo ndakĩrĩ na Rũthĩmĩtũ Boys volleyball makĩingĩra national term 2 school games kũrĩa M-Pesa Foundation kiumia kĩrĩa kĩngĩ amũkĩra ngeithi cia Madam Njeri ũrĩa wa kũrĩa Kenari hata yeye anatusikiliza ngeithi ciake chukua nimeziamũkĩra vizuri sana twambe tũthiĩ kwĩ mũnga tũgĩthiĩ kwĩ mũnga rĩ nĩ maririkane rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa mbia rĩrĩa gũcerereka kũrekereria kũinĩkĩrĩria nĩ star 779 hash cheza box gacoka ũgathiĩ kũrĩa gwa kaboxi na ũgekĩra pini na tumĩre ũkarũmĩrĩra tũmĩtaratara tukune ngiri 10 na kĩndũ maũndũ meige kabisa Mugeni motae mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwainĩ. Thirikari nĩ yambĩkĩte mũngũrũrio wa kũhĩtana na mbatoni cia nyanake iria cikoretwo ikĩagagia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gachagua nĩ agithĩtie kĩene mĩkana ĩrĩa Minister Murkomen akoretwo akĩmũrutĩra ya kũmũikia ngono na mĩario Minister Duale ya kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no ĩthiĩte na mbere na gũkũmithio. Maneno yenye tunasema sio matamshi bure. Kupigana na magenge tunaendelea kufanya hivyo. Kwa mwaka moja unatisha Rigiji. Utatuona. Tutashika wewe. Bona unangoja nini? No mundu ina kothi ya moko ni arahota gũthikũrutĩra wĩra wake. Ona andũ magĩtwo matuĩke nguni. Nĩ ũrakora mũndũ ũcio busy agĩka mĩako. Ende Duale ukaita jamii ya Wakikuyu. Busy. Wewe ende Duale wewe. Tariũ ngĩrora all Kalau andũ arĩa maikagia mĩcinga marĩ borithi. Makehitha ũthiũ, magekĩra nguo cia raia. No mĩcinga ĩrĩa menayo ĩna hinya gũkĩra nginya mĩcinga ĩrĩa arĩ borithi. Andũ meyumĩrie marie na aciari oro Kalau nĩ rekire statement ĩrĩa ĩronia andũ atĩ ti mbeca itongoragia Kenya hingo ciothe. Jeff Muga wa Waithira.
amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM mohoro ma Inoro hwaine thaa 1 na njira itheranite. Thirikari nĩ yanĩrĩire kwambĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana na mbatoni cia nyanake iria ikoretwo igĩtumũra ngahĩha na gũthoga thayũ wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte mũngũrũrio ũcio ũrongoreirie kũhukia nyanake iria cikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti kwagagia mũingĩ, akiuga nginyagia rĩu nyanake 20 nĩ cikĩtio ngono kaunti-inĩ ya Naikuru na nyanake ingĩ kĩheri nĩ irahĩtanwo nacio kaunti-inĩ cia Busia, Kitale hamwe na kaunti ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra gũtirĩ nyanake cirĩhũthĩkaga gũthũkangia biacara cia andũ, mĩgũnda ya andũ ona kana gũthoga mĩcemanio ya kĩũteti na gũtumũra ngahĩha. Watu wa Nakuru County, ile maneno nilisema jana nimesema juzi ya kupigana na magenge na wauni na goons wote, hiyo sio story ya Nairobi ama sio ya Olkalau ama ya Kisumu, ni sehemu zote za Kenya. Jana tumefanya kazi hapa Nakuru, wakora karibu 20 wameshikwa na mmoja wao alijaribu kupiga polisi na akakutana na sheria ile kali. Maneno yenye tunasema sio matamshi bure. Kupigana na magenge tunaendelea kufanya hivyo na tutahakikisha kwamba goons na gangs wameshukuliwa kwa Kenya mzima. Na murugamo wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja kũrĩa erĩ acio mekoragia mwena wa Keringet kũrĩa Soi ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru. Maneno ya goons, maneno ya gangs na criminals wengine kama hawa wameua watu mahali ingine, sisi hatutakubali. Rais wetu juzi ametangaza na akaambia mimi lazima goons tufanye nini, lazima tuchukulikie na sheria kabisa, sivyo? Lakini mimi niulize, hiyo goons wanakaa wapi? Wanakaa wapi? Si wanakaa ndani yenu? Kwa hivyo goons akichukulikia akianza kulia asiseme hakuabiwa. Kwa hivyo vijana wenu, wazee wale wako hapa, akina mama, vijana yenu waambie kabisa wakae mbali kabisa na hiyo, maana itakuwa kuumia hapo iko kuumia, si kweli? Kwa hivyo maneno ya goons lazima iishe. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ agithĩtie kĩene mĩkana ĩrĩa akoretwo akĩrutĩrwo nĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen ya kũmũikia ngono kũrũmĩrĩra mũrũgamo wake wĩgiĩ mbatoni cia nyanake iria ikoretwo ikĩagagia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Embu, Gachagua ningĩ nĩ akomithĩtie mĩario ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ya kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, akiuga hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ ũkanina rũtũrĩko rũrĩa rũkoretwo na thirikari ya President William Ruto. Mwandĩki witũ Anthony Ndoiga arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mafizi mko? Si mafizi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafizi? Tumekubali sisi ni mafizi. Na hii hatutakula mtu mwingine. Ile sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Iseralia mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kaunti ya Embu rĩa kũvũrĩra ndebe kĩama kĩa DCP rĩambĩrĩirie thoko rĩa gate gĩcigo omwe kĩa mbere South na kũrĩa aurĩtie minista wa ũgitĩri wa ndari wa bũrũri Kipchumba Murkomen gũkinyanĩria mũkana wake wa kũmũikia ngono angĩkorwo aina wĩra wa kũigana wa kũmũkuruvania na mĩvango ya ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩruta thagathaga mĩcemanio ya gĩũteti. Na mimi nikiwa kiongozi ya jamii nimetangaza hakuna siku ingine goons na polisi watatumwa hapa kuharibu amani ya watu ya Mlima Kenya, na haitawezekana. Na wewe hapana tisha sisi. Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Rigiji upeleke kwa sera. Wewe kwa mwaka moja unatisha Rigiji, utatuona, tutashika wewe. Bona unangoja nini? Kunaye wao Gachagua nalio ni ukomite miario ya mensa wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ya kũvanithania mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na Mbiti, miario ĩrerota na kugania kũnyanĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ, gũkũ akiuga mensa arĩa maratungata thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza
Nyanza makwetwo matangũcunga mĩario yayo ĩrĩa yo ĩkoretwo ĩ ya kũthoga thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. Ametukana watu ya Mlima Kenya ati sisi ni mafisi, na mimi nataka niambie watu mlima, hao matamushi ya Duale sio ya Wasomali. Wasomali bado tukana jamii ya Mlima Kenya. Huyu ni Duale binafsi akitumiwa na William Ruto. Na mimi nataka niseme watu ya Mlima Kenya, naomba nyinyi msilaumu jamii ya Wasomali. Ikavinda Kau Gachagua niugite kiama kia DCP nikyo gikuite matanya makiri mathirikari yukite guku akiutamukana kuri atongoria aria makuthie mugaru na wendi wa mwingi akiuga kirikiro kiao igakorwo gitaina ngurani na maumira ma kithurano kiria kironekania mwena wa Olkarau. Kwa hivyo nikwambie Kasongo, you are wasting your time. The mountain people are too intelligent. Tudanganya na mambo ya bottom up, ukatudanganya na mambo ya pesa mfukoni. Hatuwezi kubalia wewe kugawanya Mlima Kenya. Mlima ni moja na itakaa mlima moja na watu moja. Mtakubali mlima igawanyike? Wangapi wanasema mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja? Wangapi wanasema chama ya mlima ni moja, chama ya mlima? Wangapi wanasema kiongozi ni mmoja, kiongozi ni mmoja? Olkarau ilikuwa kielelezo. 2027 wembe ni ule huu, wembe ni ule huu. Iserari riri Gachagua nio vingurirwa visi ya kiama kia DCP na kuthundura mwao wa atumia a kiama giki aigacira thoko ria kathangarire karurumo cia kago na kwariria mwenge tauni ria Embu. To declare Embu County DCP party offices officially open. Reportera kuma kaunti ya Embu Mitagwa Anthony Ndwiga. Nake mutongoria wa kiama kia DP Justin Muturi ni okiriire minister wa gima wa mwiri Aden Duale kurumirira miario yake ya kunyararithia ruriri rwa Gikuyu. Muturi ni oritie Duale ahe ruriri rwa Gikuyu gitio kuona ni rwanyitire itemi nene hari gutua President William Ruto mutongoria wa bururi thirikari-ini iria aratungata, akiuga na tiganiro ruriri ruru Duale ndangĩhokeirwo gĩturo kia mutongoria wa aria aingĩ bunge-inĩ ya bururi hĩndĩ ya thirikari ya President Mũhuru wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta. Githui wa Irimo no ratuhinyiria icio. Akiaria hindi ya kuhingura wabici ya kiama kia DP tauni-ini ya Nanyuki, Muturi ni onanitie kurarakwo ni miario ya Minister Aden Duale ya kuhanania ruriri rwa Agikuyu na hiti. Aden Duale ukaita jamii ya Wakikuyu bisi. Wewe Aden Duale, wewe nataka kuonya nikiwa hapa Nanyuki leo. Hii jamii ambayo ndio inakuweka pale Nairobi bali naishi, asi watu wakuchezea. Hawa ndio wamefanya hiyo kazi na kunakulia ukuwe naye. Augite Duale ni gitio ageire ruriri ruru na akagia na kiriganiro kuona wega ruriri ruru rwana mwika hau kabere. Unamtukana Rigathi alafu unamwekeleza unasema ati akatafute mkabila mwenzake Uhuru Kenyatta. Enda Duale, Uhuru Kenyatta alikufanya wewe ukawa majority leader katika bunge la taifa. Wakati ule bora wewe hatukusikia ukisema kwamba umepatiwa kazi na mkabila. Muturi oritie kamiti ya uiguano bururi-ini NCIC guthurima na ihenya na gutacukiria minister uyu makinya ma kiwatho. Nataka kutangaza hii kamati ya NCIC kwa sababu amesema ati wanamuita Duale aende akamhoji. Hiyo sarakasi mnataka kufanyisha wa Kenya, tumechoka naye. Sisi katika uongozi wa upinzani sasa tukiitika hatamu za uongozi, nyinyi NCIC kama hamtakuwa mmefanyia Duale jambo lolote, hata nyinyi mtaenda nyumbani na Kasongo. No kireire mutongoria wa bururi ni ukiri wake ndeto-ini ino akimuria athe arutia wira ake kunira kanwa ithegi ni undu wa thayu wa bururi. Ati anasema ati yeye atapasua mlima. Tumwambie sisi tutapasua hiyo tumbo yake. Tutapasua hilo tumbo lake, atumwambie ruko kula hii marupurupu unapewa na Kasongo. Ayango roite kiosio. Githui wa Irimo Laikipia. Tugithi na mbere na ingero ta icio ni ati President William Ruto ni atongoririe kanjo ya maminista gukomithia uteti wa kugayania muingi na mithingi ya kindurire, na maminista acio maugite uteti ucio ni wa gucokia bururi uyu na thutha, makiuga thirikari ni heanite kung'ethanira na aria othe maratheremia uteti tocio, na maheanite murugamo ucio thutha wa minista wa gima wa mwiri Aden Duale gukuruhanio na miario ya guthutukania na kunyararithia ruriri rwa Gikuyu toria Sam Njuguna aratariria.
uteti wa gutheremia ngayukano na mithingi ya kinduriri no uthiete na mbere na gukumithio. Umuthi mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto agikuithia mururi wa gukumithia uteti uyu akiwa gutire hindi aritikira bururi kwerekerio gacira-ini kau. Mimi nitazidi kuunganisha taifa letu la Kenya. Hii Kenya haiwezi kurudi tena mahali pa ukabila. Sisi tunaungana kama wananchi wa taifa moja, taifa letu la Kenya, na tunapiga hatua ya kwenda mbele tukiwa pamoja. President aheanire ndomereri ino ari thingira-ini wa iregi guku mucii wa Nairobi, kuria mauma hamwe na minister wa ugima wa mwiri Aden Duale na uria uthiete na mbere na gukirirwo ni a Kenya ituri-ini itiganite kumana na miario yake ya kumenithia ruriri rwa gitaro gia gatagati ka bururi. We shall continue to be a united, indivisible, one nation, and we are going to make sure no Kenyan is left behind. Miario rota ino ya kumenithia uteti wa ngayukano ibo gontuma ke Rais William Ruto mwere bokamwatu tam nonto kendeke wenu arendene ya raini noyo yamukiririo ni munini wa president Professor Kithure Kindiki ari kaunti ya Meru. Siku ya kupigania uhuru wa taifa la Kenya tulisimama pamoja na jamii zile zingine za Kenya. Kama jamii ya pande hii tulikuwa tunafanya mambo yetu pamoja. Kindiki akionekana gukirira minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku na uria mahinda kwa mahinda ukoretwo agikinyiriria bata wa kwahuranio gwa gitaro gia Kirima-ini. Kwa hivyo sisi ni jamii moja. Hata siku ile Uhuru Kenyatta amekuwa rais wetu, tumeenda pamoja. Serikali zote tumesimama pamoja. Hata saa hii tutaendelea kuwa pamoja. Hata saa hii tutaendelea kuwa pamoja. Mwena-ini wake minister Nyafara Musalia Mudavadi akiaria ari kaunti-ini ya Vihiga okiriire uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua na ikiria ugite athiete na mbere na kuhunjia uteti wa ngayukano cia kinduriri. Tumeona watu hapa wanazungumza kikabila, asubuhi ukabila, mchana ukabila, saa 10 ukabila, usiku ukabila, akienda kulala ukabila. Kenya ni taifa moja. Hatuwezi tukakubali watu ambao wanaeneza ukabila kila pahali na kuleta fujo ati wapewe mamlaka. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njĩtagwo Sam Njuguna. Tuthi na mbere na thutha wa gukorwo hindi iria kwagia na thariko cia nyanake maabitha borithi matikoretwo makinyita itemi hari kugitira muingi kana aria matharikirwo. Riu ni undu ukoretwo ukionania mbica njuru muno kuri ruhonge kana igi ruhonge rwa borithi na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akoretwo akiuga mutugo ucio rurorete kurikia bururi uyu ugwati ni munene akihanania ciiko iria ikoretwo ikioneka guku bururi-ini ta iria cianakorwo ikioneka mabururi-ini ma Haiti na Somalia. Theuri wa Mbogo ni aramurika ndeto iyo. Rimwe kana meri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akoretwo akimenereria ruhonge rwa borithi akiuga rukoretwo rukinyitanira na nyanake gutheraria micemanio guku borithi magitigwo matari na wiki. That the 101 police officers was trained specifically for abduction and extrajudicial killings. They are the ones who abducted and killed the agencies, and they were all from the administration police. Rigathi augite kuma riria Kipchumba Murkomen athukiirwo uigiriki wa gutwika minista wa ugitari wa thiini nirio nyanake ciambiririe kunyitanira na borithi guthukia thayo na micemanio ya muingi. And the goons and the police have become partners in crime. You remember during the agencies protest, during the Sabasaba protest, goons were destroying buildings, stealing merchandise under police supervision. Some were even seen with rungus in the police cars. Kuringana na muthathauri wa maundu megie uteti George Mwangi augite borithi gukorwo matagwikia ngono aria marathukia micemanio ni undu mwana kuga ni maranyitanira na athukia a micemanio. Oro yonanagia compromise ati andu acio ni maranyitanira na aria maratuhura tondu tari ungirora all Kalau andu aria maikagia micinga mari borithi aria mari na micinga mari borithi na magekira makehitha uthio magekira nguo cia raia no micinga iria menayo ina hinya ukira nginya micinga iria borithi na borithi makarega koma confront so magatwika neutral no borithi magitwika neutral ni kuga ati mari party wengi.
ihinda-inĩ rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ borithi gwĩthema kũnyitanĩra na ekinaĩ gũthũkia mĩcemanio ya mũingĩ makĩria arĩa mararegana na thirikari nĩguo kũrigĩrĩria bũrũri gũkinyũkia makinya marĩa makinyũkirio nĩ mabũrũri ma Haiti na Somalia. So hena gathĩna karĩ hau na ũhoro ũyũ no nginya ũtunguthio wega nĩgetha ku make sure bũrũri ũyũ ndũrathiĩ line ya Haiti tondũ Haiti nĩguo kwambĩrĩirie tondũ rĩu niĩ wahũra rĩ na borithi ndĩkũndeithia rĩ na niĩ ngamenya ũrĩa ngwĩteithia harĩ gũthondeka ũhoro wa gwĩteithia na ũrĩa ũngĩteithia rĩ ũkagĩa na anarchy ũkagĩa na chaos bũrũri ũkaga watho ũgatuĩka lawless. Ũkoraga nĩ wonaga no andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtũgitĩra ũkona mahoreire na gũtirĩ wĩra marutaga tũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ andũ aya makoragwo me hand in hand na andũ aya na nĩkĩo ũraigua na atongoria aingĩ makiuga ũhoro wa goonism. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ morĩtie aruna ao guothe bũrũri-inĩ meyumĩrie na njĩra nene kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Maugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa mbeũ njĩthĩ kũrehe mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ. Tore Francis Madi aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ aya arĩa marĩtie mũnamisho moroni kaunti-inĩ ya Mombasa maroiga ayuthi aingĩ matibatiĩ gwĩcũrania kana mena mbeca cia kambeini kana matirĩ, makiuga maũndũ rĩu nĩ magarũrũku na andũ matirarora mbeca. Peter Ngari wa Gĩthua andũ meyumĩrie marie na aciari Orokarau nĩ rekire statement ĩrĩa ĩronia andũ atĩ ti mbeca itongoragia Kenya hingo ciothe. Mũndũ eyaria wega na kwĩna good area a Kenya mũndũ nĩ agũcagũrwo. Koguo mbeũ njĩthĩ yumĩrie ndikarore muscles cia mbeca kana utonga. Naitwa Eustace Wamalwa. Kwa kweli wanasema kwamba vijana ni viongozi wa kesho, lakini shida ni kwamba kesho yenyewe haifiki, kwa sababu kila uchao unaona kwamba kwa serikali watu ambao wanapata kazi, watu ambao wanapewa kazi ni wazee ambao wamezidi umri wa 35, kwa sababu najua kijana ni ule mtu ambaye ako na miaka 35 kurudi chini. Aroiga mbeũ njĩthĩ mangĩheo kamwekeno marehe mogarũrũku maingĩ mũno makĩria gathe-inĩ cia ũtongoria. Mathiĩte na mbere na kuuga gwa kahinda karaya nĩ makoretwo matigĩtwo na nja maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria, makiuga rita rĩrĩ nĩ nginya meyumĩrie. The confident mbeũ njĩthĩ no ĩrehe ũgarũrũku tondũ hĩndĩ ya maandamano ma finance bill nĩ mekire a statement ĩrĩa niĩ ndĩna confidence mũno kũmenya nĩ magwĩka maũndũ tondũ me accountable tondũ nĩ makaroromerwo atĩrĩrĩ nĩ mũtiandamanire nĩ kĩnyuĩ mũtararuta wĩra. So mbeũ njĩthĩ ĩna scoreboard ĩrĩa maramenya ona niĩ Peter ingĩcagũrwo njae kũruta wĩra, aciari nĩ makanjĩra magĩthiaga nĩkĩ kwandamana na mũtiraruta wĩra. Koguo hena scoreboard ĩrĩa gũtũma tũrute wĩra. Oho nĩ morĩtie aruna ao guothe bũrũri-inĩ meyumĩrie na mahũranĩra iturwa ngũrani. Hatutaketi chini kukaa tukiona kwamba ni wazee peke yao kwa serikalini na ili wanatuambia kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Hiyo ni lugha tu wanatumia kutudanganya. So ni sisi tumeamua tujitume. So ningependa tukuhimiza vijana tukaweze tukienda kupiga kura tupigie vijana wenzetu, kwa sababu wao ndio wanajua kila ambacho tuna feel, kila ambacho tunahisi. Kwa mbeũ njĩthĩ nini ngumoria meke campaign whether mũndũ ena mbeca na ndari na mbeca mũndũ agetigire kwĩragwo gũtirĩ mũgate mũritũ gwĩ cai kana mũmũ gwĩ cai. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Na mũgũre wa Karuiro mena coyi wa ithabedi kwamũkĩra rwĩmbo ũndũ ũcio rwa Esther Konkara thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ũndũ ũcio rwa Esther Konkara thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩngĩthie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ.
nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 446 hash. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hawa mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 446 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maria,
yuma wendo ni ya Maria ngoro njega ya Maria utuhoere ngoro ĩrĩa yumaga thayũ nĩ ya Maria ngoro njega ya Maria utuhoere Maria nĩ ya ngoro ĩno njega na theru theru nĩ ya Maria Maria nĩ ya ngoro ĩno njega na theru theru nĩ ya Maria ngoro njega ya Maria utuhoere ngoro njega ya Maria utuhoere. Oh yes, ate rwitagwo ngoro njega ya Maria utuhoere. Njega ya Maria utuhoere. Tutikaerere by the way. Utuhoere tondu tutikae kuingirwo ni marakara. Rwimbo nĩ ndĩrathiĩ rĩrĩ he kaũndũ ndĩrathiĩ ngĩingĩraga na nyĩmbo cia wa gĩgatoreki nginya ngona atĩrĩrĩ ta ndĩkora ngwĩrĩte atĩrĩrĩ ngathiĩ ũguo ngona Yesu Kristo nduhorere oro ũguo wakigo milele na milele amina ndakiona ndirathiĩ kidogo ũndwarithĩrĩirie mwena ũcio mwena mwarimu Njagoni ngona ũviu nĩ mũranjikia oro kuo ta ndĩkora ona niĩ ngĩthiĩte oro mwena ũcio ũngĩkora tũkwĩre nĩ tũgũgũbatithia na rĩtwa rĩa ithe rĩ na rĩa mwana na rĩa roho mũtheru rĩ itohakohe handũ hega rĩu we ũngĩkorwo no mwaki ũgwetha kĩrĩguo tonye cama kĩama gĩa cama gĩa thuri aya gĩtagwo cama gĩa tumia nĩkĩo njũĩ gĩtagwo cwa gĩa thuri gĩtagwo CMA ũgekĩra gathuti conaga njirũ ciĩga ta ikeho ka maruni kakũthe mũbendera haha rũri rwĩna mũtharaba rĩu ũgakorwo wĩ mũthuri very respectable na ũngĩrũgama kũndũ rĩu toguo wĩwona mwarimu Njagoni ũkarũgama rĩu ũkaragĩria ũkarĩria nginya nĩ ũkwarĩria rũrĩrĩ kamera mahorere matikae kũnyitwo nĩ kũrakara ona ningĩ matikagĩe na matũkũya mũkirĩrĩrie we nĩ ũramenya ndũrĩ nyamũ ya gĩthaka ũgagĩkirĩrĩria maũndũ magaikara memega ũgeterera harĩa ũbatiĩ gũtua itua rĩaku ũkarĩtua rĩu ũrakarĩte mwenye anachika anaelewa good rwimbo rũu rũkinyĩre mbarĩ ya Maria handũ hothe yarũma matongoretio nĩ nyina wa Bethi ũcio nĩ at least nĩ njũĩ ma nĩ ũmwe nyina Bethi wa kũrĩa Kaimbaga Ciarĩndĩ St Veronica mwarimu Njagoni ndarĩ atwĩra kanitha wake wĩtagwo St K mwarimu Njagoni ndarĩ atwĩra kanitha wake nĩ ũrĩkũ mwarimu kĩhato kũrĩa Gatia-inĩ nake ndiramenya wao wĩtagwo St K wa kũrĩa Gatia-inĩ no ũngĩ mũgatoriko no ũngĩ wakandi nĩ mũgatoreki mũgĩkũnjo mugi wa kuga akandi nĩ wa kuga akaendi abotigae nake kidogo ũngĩmũikia hau nĩ ũgerea akarĩndĩ ketu acere na kamonde ahota gũga na itahota gũkona wega na Benjamin wa Ngari Benjamin kwanja nĩ ainaga nginya kwaya. By the way, yes, he was in the choir. Benjamin rĩ Benjamin ya ũndũ mokaga makaenda kũhana na father wari ho wetagwo father Kiongo na tondũ nĩ ngwenda kũmenya hena father wari ho wetagwo father Kiongo mũtungi wa nyĩmbo woma Benjamin ona nĩ njigua ndanakinyĩrwo na ũhoro rangerwo wega rĩ atĩ nĩ ainaga nĩ mũini nĩ wa kwaya na nĩ ndikĩũĩ mũno ũhoro wa kwaya njigua ndika yarĩ Hammond kana yarĩ kĩ nĩ aringaga rwĩmbo nĩ ainaga ona mũthuri ũrĩa mũrata witũ gwĩtwo Peter Gacaũ rĩ aranjĩra onake tũmũtare tondũ no mũgatoreki onake no mũgatoreki akena mũno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle Washington mũndũ gwĩtwo mwarimu Njagoni anjĩra kanitha wao wĩtagwo Our Lady of Fatima kũrĩa Kagira Catholic Church kũrĩa Gaicajirũ very nice good na rĩrĩ ona St Mary Olkarau kũrĩa Paris itũ rĩ twĩrĩre twĩgĩcagire ona makĩgeithĩke sana ona gĩthua koini wa Kamacharia rĩ nĩ watũmũkumia Yesu Kristo
akumio sana tena ndona jesi ni nyingi jesi ya Maria ri ni twembembaine nake nado ingi turenge tugacokia ngatho ningwiritwo atiriri ningwiritwo tugeithie mundu yaha mundu etagwo riri ku SMS good ndamiona ni mundu gwitwo Nancy Bogwa wa kundu gwitwo Melbourne Australia kule Australia kunjirite tumugeithirie family yake iguku Kenya family ya Bogwa wa Mutuma mari kundu gwitagwo Warubaga na ni undu wa undu ucio ri ati tuici kamwana getagwo Denzil Gashagwa happy birthday na umuthi ndirio kara celebrate birthday yako na tugeithie sister yake witagwo Helen Wairimu na ungi gwitwo Anna na David wanyita ati mundu gwitwo Denzil Gashagwa rakinya 15 years koguo tumuwish happy birthday ni mujenzi ni mujenzi kane mu alpha alpha ya bagiriria 2012 ni mu alpha ni mu alpha ko ni 15 years ire ni ukugwa ni wa 20k ni wa 2012 2011 yes 2012 hau uguo to tutierekire 2027 ni hau uguo ucio ni mu alpha so happy birthday na everyone else rigimakirira birthday muthenya wa umuthi good riuri mathaa maitu rona matigitie ndagika cigana ukirora tuna ndagika 34 na turenda gucineana na 45 koguo tuna ndagika ta 11 tuna ndagika 11 ndagika ici 11 ni ciaku we muthikiriria gukorwo kiingira gwa *779 hash yes nigetha riri kiria twina kio thiini wa thefu eno ri tukorwo tugikunengereria giothe fwe niguo na turenda tukunengererie mbeca ici ni ngiri riu ni ikirite oma ngiri 10 ni ciambatite riu ni ciambatirire ni kiambatiriru gikafu ni kinyamu kibemba zimepanda kwenda zimepanda na riu kiria turenda wikeri no uria tukugite tutiri turacenjia murugamo mutaratara no uria *779 hash *779 hash rumirira mutaratara o ucio muhuthu tondu ni ukuwithirania muno sana nigetha tugicoka ri tumbe tugikunda tumai we o kidogo ri ukorwo riwe ni wageria munyaka ucio waku tugire horo wa kuova kamuguoya niguo tugatinde ukigwa kana wewe enda nalo na reke ngwire guoya turagia ukia muci hai koni uri waigua gwa njugua moyo ko ni augaga gera rega kugeria na riu tha ici ri we ungiigua ndukugeria we ikarora uguo ona ndugupusho ni mundu ona ndukwirwo wike undu no reke ngwire hindi ni igoke mwe niguo ugekinya handu wiuria atiriri riu ni atia ndekire ndaregire kugeria u niki ugatigagwo ni ndaregire oro uguo tu ukarigagwo kai na ng'ani njiraga twambiririe ng'ani ni njiraga atiriri twikiona riu kwambia kwirira hau na mahinda ni mathirire ri kambiriria riu kwirira uretwara gwika ati riwe ni thina mutheri anza saa hii nigetha munyaka waku ndukae gukorwo gwikuhetuka ni *779 hash wona wahinya uguo *779 hash ri coka waingira haria ni gugutwara handu handikitwo cheza *779 hash ndakwira kindu ndenda tarehe karamu kau tondu nyendaga kumatariria wega we mwana wa mwalimu ndakumatariria wega ndogo ciana cia limu ri ni twendete coka na turatathi twa kwandika ri ngima nayo ndekiumaga muti iguru ni andika baba witu ndakura ikinya ria mbere ni *779 karikia na hash niguo na eno na gikuyu ni kuga ni njata mugwanja kenda na kindu gigwitwo reri wona wahinya uguo ri huraga kuhura wahinyaga kuhura bonyeza hinyaga kuhura weka uguo warikia mugure ri ni gugutwara akoni rita ria kuria mbere ni gukuria session iri urathikiriria haha ni ngukuyira thiri session ni inoro na ni number 2 koguo we ukwandika 2 no hinye kauga send kana ka reply aya igutwara handu
handikitwo cheza Yes. star 779 hash win up to 1 million. 1 million. Rora hau kianda tu o hau kianda tu hena handu handikitwo 1 way ori ni cheza box. Unatigana na icio ingi hau kianda tandika wanu no sendi no sendi kana o reply niguo no andika wanu ni agutwara handu handikitwo pick a box and win up to 100,000. I tell you. Good. No one to box habiririo ni box 1 hagikena box 2 kagikena box 3 na kagikena 4 box 4 riu to box tu thirio na ni ukuhetwo ni mugure okero hena twiri twa gutururia andu na hena tuo twiri twa besha. So ngigicagura kamwe ka besha ni uhoro mwega na ndetwega ikorwo njega na nigetha wira uria waruta wothe woneke ni machine ire no nginya wikire pin yaku nigugwite ni wacagura ka box no nginya iri gutwara handu ikwira enter your M-Pesa pin to open and win in box K. Neo ni thiri yaku apana shout ona ndukareke mutumia amenye ni weka uguo nao riu warikio horo ucio ri kiria gigucoka gikikeri ni atiriri no thikiririe ikinya ria gatano indo igo macio ni makinya mana ria gatano ni ria macini ino ria gatano ni ria thimu ino twina mugure tugikuhurira tukuhatire kiondo kiria giothe twina kio niguo na ne kiondo ni gitikarite uru ni wetikira tuke twikio no korwo na kiondo no korwo na cia kuruta makiria we hega sana ni wetikira twambe tumahe ndagika icio itigarite nigetha tugicoka ri tuke tumahurire thimu tunengererie muhotani ni wetikira good muthikiriria uhoro niwe winaguo star 779 hash cheza box chagura ka box maundu maku maikare me sawa. Gawe gotide ungia hotine konduta kulia ndoeto na katuna dingopo ya mehia jende wa moyo ine gai wako kenduta ko nikionda uga ulo neneha gai tigane we gayoria wadutire kuria doheto ni mushukani akende idhorithia tiare hinya noge mwete kia Jesu olio hateririo murongorie gayoria muhatori na mwihoko ngoro yakwe kagathayo nimenya malo ya shaitani na ngoho ndikaume kuo ndi waguthara nowe ukiigua ikaya riakwa nikio ndauga uro neneha Ngai tigane we gayoria wadutire kuria doheto ni mushukani akende idhorithia tiare hinya noge mwete kia Jesu olio hateririo murongorie gayoria muhatori tinde na moyo
meya koune motolo na malaha mathino utire keguni kafa mweno yo wa Jesu nikyo ndauga udo neneha udo neneha Ngai tigane we Ngai uria wadutire kuria ndoheto ni mushukani akende idorithia tiare hinya Jesu nongimwitikia Jesu urio haterio murongorie Ngai uria muhaturi aria matoire kwo kiherithaniri-ini kiu Yamushukani na matimenye nitumutheri Andia matendaga kuigwa mugambo wa Jesu Acio matoire merigetwo ukai kwe Mwathani Tigane we Ngai uria wadutire kuria ndoheto ni mushukani akende idorithia tiare hinya nongimwitikia Jesu urio haterio murongorie Ngai uria muhaturi mamukanite ni mathi gorosha ona shoikana ihaniriria na ithe wito tushokanirire tushire twi kindu kimwe itali ndundu rihuragwo na njugu memwe tigane we Ngai uria wadutire kuria ndoheto ni mushukani akende idorithia tiare hinya nongimwitikia Jesu urio haterio murongorie Ngai uria muhaturi nawe ukiugaga Tuthuraine na mehia ngoro yaku mehithe wega ndikonwo ni shaitani amu nĩehĩtĩire kuharagania kanitha iria nĩ ciongoro cia arĩa mehokete Jehova tigane we kuria ndoheto ni mushukani akende idorithia tiare hinya nongimwitikia Jesu urio haterie murongorie Ngai uria muhaturi tigane we Ngai uria wadutire kuria ndoheto ni mushukani akende idorithia tiare hinya nongimwitikia Jesu urio haterio murongorie Ngai uria muhaturi
Oh yes, rwimbo rũu rwĩtagwo mũhatũri nĩ rwa kanda ĩtagwo Jose Muigai ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Jabi-inĩ. Jabi-inĩ Nyandarua County. Mũthuri ũgwĩtwo Jose Muigai. Rwĩmbo rwega rũhoreru. Kwao nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Jabi-inĩ Massive, na agĩtũgeithanĩria mũno kũu. Rĩu rĩ, ithaa ritũ ti rĩega nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo draw, no rĩrĩ nĩ wamba wagĩithio mũno. Nĩ Shiro wa Mami? Shiro wa Mami nĩ mũini wa wanuma, nĩ ũmũĩ? Atũinagĩra kagua rĩu andũ a Nyandarua nĩ kairĩtu ga kũrĩa engineer. Mamu wao nĩ mũrwaru. Yes, na nĩ egũtũthikagĩrĩria. Mamu wao akomete kũrĩa Kenyatta Hospital, na anjĩra nĩ atũthikĩrĩria ngari-inĩ akiuma kũmuona, na kĩrĩa tũngĩmwĩra no Ngai ahonie mamu wao, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩũru ũhonio wa naihenya na ũgakorwo ũtarĩ na thayũ ta hĩndĩ ĩrĩa mũciari kana mwana kana anybody ũgũkonie kana ona mũrata mũgũre mũrimũ wanatonya handũ rĩ, mũrimũ wanatonya handũ gũtirĩ ona ndũkanendithĩrie mũndũ ũrĩa ũmenete mũno atĩ one ũru wa mũrimũ. Nĩ wĩkaga atĩ nĩ kĩndũ gĩkũimaga thayũ ona hau, tondũ ona gũtirĩ wĩra rĩu ũcokaga kũrutĩka thutha ũcio, irio itirĩkaga igakinya nda. So mami wa Shiro wa Mami nĩamũhonerie mami wanyu mũndũ gwĩtwo Shiro nĩekũhona na Ngai amũhe kĩhono kĩu arĩa abatara mũno ekũrĩa Kenyatta Hospital. Pole sana. Na Ngai nĩekũmwĩka wega. Rĩu rĩ, on that note rĩ, yes, nĩwandirikania ũhoro wa mũthuri wa kũrĩa gwitũ gĩcagi. Nĩ iba yanyu. Nĩ iba wanyu. Wa kũrĩa mwena wa Gĩtuamba, mũrĩmo wa Mwĩũmia. Tũmwĩtaga Waribore. Ngwĩciria nĩ ũkũnyonetie riboti ĩyo. Nĩngũkuonetie, nĩngwĩrĩtwo ngũkinyĩrie. Pole sana gwĩ family ĩyo. Nĩahurũkire ira. Niĩ ndimũĩ personally, no niĩ ndĩmũĩ nĩ mũthuri tũkĩrerwo kũu tũrĩ tũmingiri. Tũrakĩmuona akĩruta wĩra wake wa kũrĩithia tũgombe twake twa iria na tũbũri. So pole sana kuri family yake Waribore, nake akĩhurũkio ũhoro na family ĩyo makĩgĩa na ũhoro wa kũiganĩra nĩ macio marĩa Mwathani ekĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre wao, baba wao, guka wao, mwana wao, magĩe na ũhoro, tũkũmahoera thayũ, marogĩa thayũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ, tondũ ho hatigĩkoragwo hakĩrĩ hahũthũ ũguo orona hanini. Rĩu rĩ, ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ, niĩ no ngorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa macini nginyange nĩgetha urugania ũtwĩre nĩgetha twĩke atĩrĩrĩ, tũkorwo tũgĩcaria mũhotani oro rĩu, nĩguo hatirĩ ũndũ ũngĩ ta nganja tũgwĩka, tũmwĩkĩrĩre rĩrĩ indo ciake aikare nacio, ona tũkĩthiĩ na mbere kũmaririkania rĩ, kũrĩa Kasarani rĩ, no kũmĩte mũno, tondũ rĩu ndarora timu ya GSU na KPA nĩ maihũria mũndũ seti igĩrĩ na anake nĩ maroneka rĩu nĩ manogire, ndakwĩra nĩ manogire, rĩu mathiĩ seti ya gatano ya point 15, rĩu haha nĩ kũigĩrĩra mũnyaka ũgwe o kũrĩa ũrĩ ũkagwa, na kũrĩa ũrĩa kũgwĩrwo nĩ mũnyaka ũcio rĩ, nĩwe chema magacemania mũthenya wa rũciũ mbĩtĩka ya finali, mbĩtĩka cia Kenya Cup kana gĩkombe gĩa Kenya Cup. Ririkana gĩkĩ nĩ kĩerũ mũno makĩria kĩrokire rĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ mwaka ũyũ rĩa kĩambĩrĩirie mwaka ũrĩa ũngĩ, no njĩra ya gũthiĩ na mbere na kũnenehia mũthako ũyũ wa volleyball na kuruhania irabu makĩria na athaki makĩria, meseti 2-2. Rĩu nĩ kũmaanisha no nginya mathiĩ ya gatano ya gũtigithũkania na 15 tũtirĩhũra gĩbao kwa 25 cirathi 15. Ha nĩ marathoni unapita na yako, na nĩ njethana na mũndũ gwĩtwo atĩrĩrĩ Ng'ang'a Maina. Saria Ng'ang'a Maina Ng'ang'a Maina iga thimũ yaku properly. Ng'ang'a Maina, sababu sasa wakaroirwa naanza kukudairia kubonyeza, kukutafuta tukupatie kwa hii namba yako ya 0726 weka pahali kuko na network, tunakupa kichele. Sisi tunakupa kichele nayo ni nini? Ni kiwali ni rĩtwa ndĩraiguire no nginya ingĩarĩ hũthĩra eto kichele no mwega wa mũcere mũruge. Asa kichele ni mbia nawe Ngai wena niki mundu tunampa kichele wewe niki
Unasema refaria apulize kipenga. Hii ni tuwape kichele bana. Very nice. Reke tuethe ng'ang'a. Reke tucarie ng'ang'a. Na ng'ang'a aige thimũ yake handũ hega. Yes. Ng'ang'a Maina. Tokorwo Ngai. Ng'ang'a ndukae kugeria gwĩka atĩrĩrĩ. No menye? Ng'ang'a. Ng'ang'a niwe tunatafuta ng'ang'a. Ng'ang'a inakaa ni kama ni mara ya kwanza. Hapana, Safaricom. Bebe. Kwa nini haipigi ama nini? Amesema nini? Mimi nimebonyeza. Ama ng'ang'a ndiye hayuko kwa nini? Tata mekere haha tuigue uria murerana na ng'ang'a. Kenya bethe ng'ang'a in silence. Nĩ mũngĩingĩra mũtwĩre atĩrĩrĩ ng'ang'a mũrerana atĩa tondũ rĩrĩ. Ng'ang'a agi. Ng'ang'a rĩu. Nĩwaigua ta ĩraingĩra. Ko nĩ ĩraingĩra ng'ang'a toko ng'ang'a harĩ arĩa twĩtereire. Umĩte na ngũri. Ng'ang'a ndukae. Very nice. Very nice. Inaingia. Aya, good. Ng'ang'a ndagĩgũithia jeci. Ng'ang'a ndagĩgũithia. Ng'ang'a. Yes. Kwerwo atĩa mũnene? Kile na uru munene. Ona ithuĩ twĩ haha niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre wa Karũirũ reke akũgeithie. Imwĩra ngeithie. Mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a Maina. Nĩ kwega mũno. Kwerwo atĩa hwaĩ-inĩ ũyũ? Gũtirĩ na uru hwaĩ-inĩ ũyũ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ Ng'ang'a witũ? Na gũkũ mwena wa rũgongo. Rĩu nĩ rũgongo rũrĩkũ ma? Rũgongo rũrĩkũ baba witũ? Mĩrĩgongo nĩ mĩingĩ. Rũgongo? Rũgongo nĩ rũingĩ. Aya. Ndũĩ rũgongo rũna rũgongo mwena wa Kĩgumo. Gwĩtagwo rũgongo. Rĩtwa rĩtagwo rũgongo. Ni kũrĩa rũgongo bia kwĩ mũtitũ. Ayai. Rũgongo nĩ kangĩ? Mũndũ gwĩtagwo Jiris. Jiris High School. Nĩ ĩkũbidi tumaumagare tũgakĩmenyaga matũra maya. Nĩ tũgwethera na kũndũ gwĩtagwo rũgongo nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ matũra maya namo nĩ marĩkũ. Mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a tũkũragia atĩrĩrĩ ka nĩ ũgũtonyete kũrĩa gwa cheza harĩa ha star 779 hash. Nĩ ũgũtonyete ho. Very nice. Na nĩ ndĩrona rĩu Ng'ang'a witũ. Na ngona tarĩ rĩa mbere. Aya ndũrĩ waingĩra kuo rĩngĩ. Aca. Rĩu Ng'ang'a rĩ Jiris mũrĩ arĩmi macani. Koguo we wĩra waku wa oro mũthenya nĩ ũrĩmi wa macani. Nĩ matũ macani. Rĩu Ng'ang'a witũ rĩ nĩ twagwethera o kanyamũ we. Nĩguo. Angĩkorwo no ũhote kũmũrĩka kũrũcũthia thimũ-inĩ yaku rĩ. No ũtwĩre kana nĩ wona kĩndũ. Ndĩ kana thimũ yaku nĩ ĩno ya Batoni kana nĩ ĩno ĩngĩ atĩ no ũhote kũrora tũkĩaragia. Ta mũthemba wa Batoni ndĩngĩmenyeka wega. Rĩu rĩ rĩu ona ndũgakĩmake nĩ ithuĩ tũgũkwĩra. Twagũikĩria thimũ-inĩ yaku ciringi 14,000 na 300 ma kũruta. Thengiũ mũno thimũ-inĩ Jehova na mwĩta. Twagũikĩria nĩkĩ? Nĩ tondũ wa cheza nĩ tondũ nĩ ekũingĩrĩte gwa cheza. Gwa cheza babu witũ. Na akĩgeria mũnyaka wake narĩa oro nekũgeretie oro rita rĩmwe. Nĩguo macini ĩratwĩra egũikĩtie rita rĩmwe. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Wĩna radio hau? Gũkũ nĩ kwa Inoro ĩ. Wĩna radio? Gũkũ Nyairobi. Wĩna radio hau mwĩ mĩtambo-inĩ thaa ici nĩguo tũramũhũrĩra twĩ mĩtambo-inĩ. Koguo angĩkorwo no wende gũkonfamu no ũkĩhingũrĩre radio wigue. Hapana, nĩ ekũrora thimũ none. Nĩ ekũrora thimũ yake na nĩ ekuona. Nĩ tũkũhenagio nĩ andũ mũno mũno. Andũ nĩ mamakaga. Tũhenagio nĩ andũ mũno mũno mũno. Mũndũ wa mana ũtarĩ wa ma. Aca ithuĩ tũrĩ ama. Cheza nĩ ama. Na indũ gũthakĩte? Niyo ndagĩka cigana ona hĩndĩ ĩyo mwera na mũndũ agerie rĩ. Ndagĩka ta 10. Na koguo ũgũtũthikagĩrĩria oro hau mũciĩ radio-inĩ yaku?
Nika kwaje nega gathimo ine gwaka. Gathimo ine. Iyo ni gathimo. Koguo rutha icio ndungiota gukiigua tondu ukiri o gathimo no ko rahuthira. Niĩ no ko ndĩrahũthĩra ndagĩka no kũigua ndĩrenja mũgongo. Rĩu ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ twagũtũmĩra icio ciaku 14,300 niwe twahatĩra ikũmbĩ ritũ hwainĩ ũyũ mũthenya ũyũ wa tarĩki 25 wa Julai. Nguga Jehova akĩmũrathime na mwĩke wega. Onawe akũrathime na gwĩke wega inyuothe bamĩrĩ. Na mũkĩagĩrĩrwo na nĩ weekend ĩno no tũgeithanĩrie rũgongo. Ndegua nĩ gwetha nginya mũno nĩ kũgeithania gũkũ rũgongo. Na mũkĩreme macani biũ. Thank you. Rũgongo rwa Kang'ata-rĩ. Nĩkuo kũu. Nĩkuo kũu. Remai macani biũ nĩ twendete ndubia. Nĩ tũnyuaga mũno ndubia. Thank you. Asante. No wega nĩ wega kwamba kũria mũtumia ũcio atũria rĩu mũramũtũmĩra mwĩkũiwe wewe ngoja wewe kwanza msichana wewe msichana ngoja unasema umewekea mzee wewe ngoja karibu sana mũtumia wa kũrĩa rũgongo twahe mbia mũthuri wa kũrĩa rũgongo twahe mbeca mutumia nĩ ekwendete kũrehe rĩrĩ kenji mũtĩ ĩkũrĩa Mũrang'a wakagata ararehe thĩna nĩkĩ gwĩciragia nĩ gũkonwo mũthee arakonwo gwĩciragia kana mũthee ndekũmwĩrĩte nĩ araigĩrĩra mũthee gwĩkagĩra ndeto ici hitho-inĩ marĩa mothe mekagĩrwo hitho-inĩ kaĩ matakiumbũka tondũ ndaiguaria mũgũre atĩrĩrĩ wewe ngoja mamari muthee eguthigagira inoro na gathimo muthee riu nona riu mama ndaramenya ka mzai mweno rena akĩingĩra kũrĩa wacheza muthee akĩigua akĩgeria munya akĩoya thimo kare gathimo gake akĩgeria riu mama nĩ arigwa atĩrĩrĩ wewe kasichana urera muthee nĩ wamwĩkĩra agacigana rĩ wamwĩkĩrĩra wĩtao wenu na rĩu mwatũhũrĩra mwĩũ unaponea fushu no tukirikia nĩ ta ndaigua he mũndũ wauma nja amera nĩ aramaigua so rĩu hau nĩ hohoro watuĩkĩra bara yathirĩra hau good very nice rĩu atiri ũndũ ũngĩ niĩ no kumĩra na ngĩthithĩrie mũthikĩrĩria weekend njega njambe gwĩtwo Chega wa White House kuma kũrĩa Njororoko nĩ amũgeithia mũno komitamboni sana kandaitagwo Kĩboi kandaitagwo Magũ acio othe nĩ mamũgeithĩtie mũno eni na mũthee twĩtaga Juha Karuru ithe wa Cohi ageithĩka mũno good na mũndũ gwĩtwo Kagica mwetheire rĩtwa rĩu nĩkĩ ndiyo rĩu nĩ rĩtwa ndwe Juha Karuru by the way it was a comedy ya gathĩ mũndũ wandĩkaga nwanyita na nĩ wana mũthuri ũcio wandĩkaga rĩ arĩ wana kũu kwa mũturi wa Mũirũ mũcirio na mũturi angĩrekererio rĩ no atwandĩkĩre Juha Karuru ti rĩtwa rĩũru nĩ ta rĩrĩ amũgũre yarĩ tenge yarĩ ya Whispers nĩ ta ya Whispers kana tenge yetagwo Bogi Beda nyamũ tũu yani karĩ kega mũno ho ĩkoragwo nginya thaa ici ĩtagwo Mwalimu Andrew I think it's there Mwalimu Andrew no Juha Karuru ekaga ũguo arĩ na character yake ya kagui getagwo Simba rĩu na kagui akoragwo na kagui gake rĩu mathiaga tũ trip ingĩ nĩ megũthiĩ handũ magathiĩ Juha Karuru akona ũrĩa nĩ mwatũ ogacagaca-inĩ arũthĩrĩirie ũguo njũkĩ igoka kana Simba akambĩrĩria gũkũga njũkĩ ituĩka arouse igoka ikambĩrĩria kũmaratha makora ihenya kona mathiĩ maingĩra rũĩ marĩ arĩ na Simba wake karĩ gakĩrĩa gakomedi kega mũno nĩ ndĩrerirwo ngũgeithie nĩ OJ nĩ tũrarĩtie mbere ya kũrĩa Kinamba ona aranjĩra ena tournament aravanga mũno kũrĩa cia mbeũ njĩthĩ na aranjĩra maũndũ macio nĩ mwarĩirie kũrĩa Mĩteta kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ndindĩka mwena ũrĩa ũngĩ kũu guothe gĩthĩga nĩ ehike akĩhĩka rĩ amanya tutafanya kama sisi mambo itakuwa sawa tugathiĩ tũmũnyitĩrĩre tondũ rĩrĩ mathako gũkũ rĩ kwanza maũndũ megiĩ mathako na mbeũ njĩthĩ rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmaringa itherũ na hanini aca tukĩmwendera maũndũ mega
na atuone na thomi ko muhashimu wa thomi amugeithie angigicera kuria thubiri nderirwo ari oko athiere Benways amudunga kindu Benways no amenya niwe MCA wa kiria wa kuria Olmoran good tiri ndongi riu ri ndio ni taumagara ugia na weekend njega muthikiriria ngai akwenda na gwike wega tuonane Jumaine hatiri undu utanganja no mere no ndirathi na mbere na kuheana mbeca wina cio mundu ahinya *779# mbeca ndina cio niguo ndie kuingira ogwo ndiaga kiheri giakwa ngutiga ndanengereria andu kabisa very nice muthikiriria tutungane kiumia giukite keri kana Jumaine tukigira iharo-ini citu kundu gugitiganite for now ri ni ngatho gwikara ithu mathaa macio mana asanteni sana ngai amumenyerere utuku wa umuthi na muhe weekend ikiri njega na mugithereme very nice and have a good night God bless you
utanaduga. Nikiuria kiega muno kirorio ni mundu gwitwo Karo Mwaura rwikirwe rwini ru rwake kiuria kiri ororia atiriri we wariku hindi yo to ni ugitwarire mucene ngurumo na itherero na rugongo na kuria kungiri uria ng'ania hana ri uria ng'ania eteire ri hindi yo ri agiyikaga ri hindi wagiginyanaga ri hindi atahotaga ginya kwihaka moko kuona tubeca twa kwihaka magutari na ru ni hakaga mothio mari hakaga uthio timwe hakaga moko mari hakaga moko timwe hakaga maguru na timwe hakaga mwiri uyu ngiri ona timwe hakaga njuiri ri hindi yo wari ku hindi ri hakaga maguta macio hakaga mwiri wothe tigana nake tondu ndui kuria Ngai amurutite na ndui kuria Ngai amugereirie mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo ni ya Inoro FM uri mucio wotugi no tanajitagwo mugikunjora ni ndoka hwaini mwega nigetha tumagaria aria marikitie kuhurukio ni mwathani guko mitambo-ini ya Inoro FM na tugikogwo ririkana kwina mbeca cia kuguko mwago-ini wa Cheza Box na kirira fatara gwika no kuhinya *779# okuhinya *779# na weka ugwa gikorwo ni rita ria kuria bereri kuingira guko ri ririkana ni ukurio renda guthaka na ceceni iriko uga ni ceceni ya Inoro wega ni Inoro ni ukurio ni muthaka uriku ucio renda guthaka uga ni Cheza Box wega ni Cheza Box thutha ucio ri no kurihira kiria urendwo rihire na ukorwo kihotanira maundu makorwo memega kogwo wi ndukeohe wihike gwika ugwo nigetha aria angi magikena onayo kenanire nao ekeru guthomera imenyithia ciara marikitie kuhurukio ni mwathani na no nyambe njoe kamwe kega kajeri ari othe matigitwo ni endo ao Ngai witu athie na mbere na kurugama na inywe na kuhoreria ngoro cianyu ni mukumenyithio ko kia Jane Jerry Ng'ang'a ni hurukitio ni mwathani no mwana wa mutigiri George Ng'ang'a wa Munyu na Lea Waithera Ng'ang'a aitura ria Thara Ting'ang'a Kiambu ni mwale wa nyina na mutigiri Samuel wa Munyu Ng'ang'a mutigiri James Monio Rose wa Bukobogwa Thomas Rohio Ng'ang'a mutigiri Lise wa Boiwadau Mary Waji Kujoroge Stephen Mwangi na Paul Bogwa ani mutumia wa Fita Kenya Juikago ni nyina wa Samuel Kago Hana Warigi Teresia Waithera Rose wa Buko na George Ng'ang'a ni Joshua wa Mujeri na Anne Warigia family nara tane maracamania gwake kwa haraka kina gofu ni undu wa kuhariria mathiko na muruko twa KU Referral Hospital bypass muthenya wa keri tariki 28 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucine uthama hena mathiko marumirira gwa kamugundaini Jujage Kumari ani kwambiria thaa 4 cia rucine Jeni Jerry Ng'ang'a Ngai witu akwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukomenyithio kugia Samuel wa Nderi Mwangi Samuel wa Nderi Mwangi ni ahurukitio ni mwathani no ni mwana wa tigiri Edward Mwangi wa Nderi na Grace wa Jiko Mwangi ni muru wa nyina na Stanley Moya Kiriko Peter Kenywa Kiriko na John Shege Kiriko muthuri wa mutigiri Grace Nyabura wa Nderi ani ithe wa Edward Mwangi Julius Shege Hana wa Jiko Jude wa Irimo na Tony Kiohi wa Nderi bana na tane maracamania Kayo Building Nairobi na kwa mucie Kayo Kiamuga ni wakorwo na fundraising rucio kiumia tariki 26 mweri wa mugwanja mwaka uyu wakamucie Kiamuga aroathia thaa 6 cia mĩaraho ni undu wa guteithĩrĩria kuriha bili ya thibitari ya ciringi 350 ya KU Referral muruko to KU Referral Hospital muthenya wa keri tariki 28 mweri wa mugwanja mwaka uyu mahoyana mathiko irumirira gwa kamucie Kiamuga Samueli wa Nderi Mwangi Ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia Jane Wajiko Gacero Jane Wajiko Gacero ni ahurukitio ni mwathani na ni wakwa JJ Village Karoro Sublocation Gatondo Location Kahuro Subcounty Murang'a ni mutumia wa mutigiri Josephat Gacero Goco acianirwo na mutigiri Irongo Nancy Wajiro mutigiri Jane Wangui Masharia Lucy Waja na Veronica Joki ni nyina wa Helen Nyabura Mary Jerry Nancy Wajiro James Irongo Roslyn Wabui Margaret Wakari na Aris Wagoi mwale wa ntigiri Paul Mwangi na Helen Nyabura ni kurasha munio kwa kamushie Gatondo Location Karoro Sublocation kwa JJ Village na muruko rutomori Rangers mochari muthenya wa gatatu tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucine mahoyana mathiko irumirira gwa kamushie kwa JJ Village Karoro Sublocation Gatondo Location Kiharu Constituency Murang'a County thaa 5 cia rucine Jeni Wajiko Gacero Ngai witu akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga
nä må kå menyithio gä kuo kä a Frank Maina Gikuju. Frank Maina Gikuju nä ahurũkĩtwo nĩ Mwathani na nĩ wa kuma Kĩaragana ndia Kĩrĩnyaga. Nĩ mwana wa Thomas Gikuju na wa Britam Absa na Ann Gathigia wa Kagumo Market. Nyaciaro wake nĩ Gladys Wanjũgũ. Mũthuri wa Winnie Wambui, ithe wa Lucian Mũrĩmi, maciarĩrwo na Rina Wambui, Kaguka ka mũtigaire Gikuju Kariuki, Zipora Wambui, Teresia Wanjiko na mũtigaire Boniface Kenyua Mwaniki. Mũihwa wa Stanley Gikuju wa Pan Africa Trucks, Jesse Mwangi, Stephen Mwai, Margaret Gitari, Anthony Muthie, Lucy Wambui na angĩ aingĩ. Andũ nĩ maracemania Kĩaragana thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ kũrutwo jamii mochari Karati na mũthenya wa Aramithi tarĩki 30 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kĩaragana Primary School thutha hurũkio kwa mũciĩ Kĩaragana. Frank Maina Gikuju, Ngai akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Isaia Karanja Ciera. Isaia Karanja Ciera nĩ ahurũkĩtwo nĩ Mwathani na ahurũkire kũrĩ mũthenya wa kerĩ tarĩki 21 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Mũriũ wa Tigĩrĩ Elijah Ciera na Lydia Theru Ciera nĩ mũthoni wa Tigĩrĩ Ernest Paul Mwangi na Damaris Muthoni. Mũthuri wa Mutigĩrĩ Beatrice Kamwende Karanja Ciera na ithe wa Curtis Ciera Karanja, Lydia Wanjiro Wembo na Joan Muthoni Karanja. Ithe Muthoni wa Andrew Wembo Situma na guka wa Abigail Kamwende Wembo, Malaika na Desia Wembo, Aika Kamwende na Gege. Nĩ mũrũ wa nyina na Mutigĩrĩ wa Ngoi na Mutora, Maina na wa Moyo, wa Konyo na Mashira, wa Jiko na Mumo, na nĩ mara muwe wa Mutigĩrĩ Duta Kamanga, Mutigĩrĩ Gacao wa Jiko, wa Boy Refred Mugo, Waja, wa Ngoi, Mwaura, Kĩng'ang'i, wa Njirũ na Gĩceha, ararĩ mama wa aingĩ. Family na arata nĩ maracemania kwa mũciĩ Thome Estate hakuhĩ na Ruaraka Academy o mũthenya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ gwakorwo Memorial Service PCA Gateway Church kiumia nĩ rũciũ thaa 7 cia mĩaraho, na mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Hospital mũthenya wa kerĩ tarĩki 28 mweri wa mũgwanja mwaka thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Mathia Church, Dimati Factory, Mathira, Nyeri County thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩriko Village hakuhĩ na Mathia Church. Ndwĩta Valeria Njaga kĩtaitona gĩakwa nĩ nginyĩtie mũthia nĩ ndũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Isaia Karanja Ciera, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio kũgĩa Solomon Kĩriga Ngene. Solomon Kĩriga Ngene nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na kwao nĩ Karia Riũki Ikino Gĩthũngũri Kiambu. Ũyũ nĩ mũrũ wa Tigĩrĩ Moses Ngene Kĩriga na Hana Wanjikũ, mũthuri wa Lea Mũmbi Kĩriga, ithe wa John Ngene, Mũtigĩrĩ Moses Kuria, Ann Wanjikũ Mũhĩnja, Stanley Mathu, James Karago na William Muchai. Maciarĩrwo na Mary Wambui, Geoffrey Gitau na Tigĩrĩ Stanley Mathu, William Muchai na Gathoni Ngene. Mũrũ wa ithe na James Kĩriga, Margaret Wambui, Mũtigaire Eliud Ndung'u, Joel Muchai, George Kimani, Alice Jerry, Josephine Dirima na Boniface Jioka. Nĩ brother-in-law wa Captain Kariuki, Professor Arthur Kimani, Rose Waweru, Ruth Ikenye na Tigaire Hana Thoita, Mary Muhoro, John Kuria, Rebecca Nyambura, Peter Kamotho, James Karago na Neri Jerry. Ici ciarĩwe wa Rose Nyambura, Francis Muhĩnja, Ann Helen Wanjikũ, Ann Wangari na Rosemary Ng'endo. Na nĩguo Kacũkũrũ na nĩarĩtĩtwo baba rĩa kerĩ na nĩ kwacemanio gwaka mũciĩ Karia Gothoka o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na nĩ ũndũ wa kũheana kũharia mathiko. Mũrũ kũrutwo Mũkũyũ Funeral Home mũthenya wa kerĩ tarĩki 28 mweri wa mũgwanja mwaka thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Karia Church thaa 5 cia rũcinĩ thutha hurũkio gwaka mũciĩ Gothoka Village. Solomon Kĩriga Ngene, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Paul Gatundu Mũthũmbĩ Bukinya. Paul Gatundu Mũthũmbĩ Bukinya nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na arĩ mwana wa Mũtigaire Mũthũmbĩ Gatundu na Mwendwa Waithĩra Mũthũmbĩ. Ararĩ mũthuri wa Endwa Grace Wanjikũ na Eunice Muthoni. Maciarĩrwo na Gladys Mweru, Hana Waruka na Lucia Wanjikũ. Ararĩ ithe wa Geoffrey Mũthũmbĩ na Ruth, Elizabeth Waithĩra, Samuel Mũthũmbĩ na Esther, Monica wa USA na Karanja, Hana wa USA, Daniel Gĩcinga na Njoki, Salma Wanjirũ, Anthony Njũgũna na Njoki, Eva Wanjirũ, Atigaire Kang'oro, Beatrice na Gotho. Ararĩ mama na guka wa aingĩ nginya rũciaro rwa gatatũ nĩyo third generation. Nĩ kũracemanio gwake mũciĩ mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ kũrutwo Montezuma Mbagathi Road mũthenya wa gatatũ tarĩki 29 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ, na thutha ũcio mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Tigoni hakuhĩ na Limuru Girls School thaa 5 cia rũcinĩ.
Fauro Gatundu Muthumbi Bukinya Ngai witũ akweke uruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithiko kia Ruth Nyakiriga Kimani. Ruth Nyakiriga Kimani ni ahurukĩtio nĩ Mwathani ni mwana wa Beatrice Gathoni Maina na mũtigaire Anthony Maina Mwate. Ni mũtumia wa Eliud Kimani Muiruri. Ni nyina wa Lydia Muthoni, Joy Gathoni na Aive Mugure. Macianĩrwo na mũtigaire Michael Mwate, Moses Kimani, Irene Wanjiru, Joe Kimani, mũtigaire Stephen Githogora, Lawrence Kariuki na Hilda Nyambura. Arũnyũmba na arata nĩ maracemania gwaka mũciĩ Keno hakuhĩ na Keno County Supermarket wa mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Ĩrũkĩtwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati mũthenya wa kerĩ tarĩki 28 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Guthoro Secondary School thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Makenji hakuhĩ na Guthoro Secondary School. Ruth Nyakiriga Kimani Ngai akweke uruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Peter Kĩhonge Gathoni kana Saba. Gĩkuũ kĩa Peter Kĩhonge Gathoni kana Saba kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumamothi tarĩki 18 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ arĩ gwake mũciĩ. Nĩ mwana wa Esther Gathoni na macianĩrwo na mwendwanĩire Nduta wa Mbũi na Gĩcũkĩ. Nĩ mama wa Gathoni, Nduta, Nyoro na Mũnene. Nĩ mũihwa wa Lydian wa Mbũi Kariuki wa Kamae, Joseph Muigai wa Nduta, Kimani wa Kimadi, Josephine wa Garejenga wa Gatora, mũtigaire Karen Nyanjiru Gĩcũkĩ, Grace Muthoni, mũtigaire Gĩthuku Bena, Wainaina Mwangi wa Kagumo. Andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania o mũthenya kwa mũciĩ Kimadi Village, Ndakaine location Gatanga sub county, Murang'a county nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrũko ũtokero wa Ramochari mũthenya wa Jumamothi tarĩki 20 Jumamothi mũthenya wa Jumatatu tarĩki 27 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Ũthũ mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ kwao mũciĩ Kimadi Village. Tuge nĩ Mwathani waheanire na nowe wacokera Peter Kĩhonge Gathoni Saba, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Jane Mũringo Njigua. Jane Mũringo Njigua nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ wa kuma mũkorwo-inĩ Nyeri County na Nairobi Donholm. Arĩ mwarimu wa Imara Primary School Kayole. Nĩ mwarĩ wategeire Kabai Thũmbĩ na Julia wa mũciĩ Kabai na Cecilia wa Njiko Kabai. Mũtumia wa mũtegeire Johnson Njigua Gachanja. Nĩ nyina wa Winfred Kuria na Edward Kuria, Chris Gachanja na John Nyambura na Maureen Gathoni. Nĩ cucu wa Leslie Karanja Gachanja, Johnson Njigua Gachanja, Abigail Mũringo Gachanja, mũtegeire Joel Dauri Gachanja, Taji Kinyanjui Kuria na Aaron Njigua Kuria. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtegeire Charles Gichangi na Jacinta Karura, Teresia Wambui na Samuel Gĩthĩnji, Paul Thũmbĩ na mũtegeire Eunice Joki, mũtegeire Stephen Ndirago na Irene Mũrugi, Pastor Joseph Degwa na Agatha Wagithi, John Kariuki na Tabitha Mũmbi, David Gitonga na Catherine Wanja, Peter Mũrĩithi na Purity Wambui na Ngĩngĩ. Nĩ mwarĩ Muthoni wategeire Titus Gachanja na Grace Gathoni. Nĩ mwana mũwe wa mũtegeire Kamamia Gachanja na Generica Wangui, mũtegeire wa Njohi Gachanja na Jemi Mwanjoki, mũtegeire Kamere Gachanja na Olympia Wanja, Lea Wathiha, Anthony Mwaniki, Elvis Wachira na Lucy Wambui, mũtegeire Stephen Kariuki na Jane Wangui na David Nyamu. Nĩ tata cousin Shosho na mũrata wa aingĩ. Arata na andũ a nyũmba nĩ maracemania mũthenya PCA Kayole na gwake mũciĩ mũkorwo-inĩ Nyeri thinacara cia hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Gũgakorwo Memorial Service kiumia nĩ rũciũ tarĩki 26 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ PCA Kayole thaa 10 cia hwainĩ. Mwĩrũko ũtwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Thika Road mũthenya wa kana tarĩki 30 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Nĩ igongona rĩa mahoya rĩgakorwo PCA Mũhĩto Church mũkorwo-inĩ Nyeri thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha hurũkio gwaka mũciĩ Jane Mũringo Njigua. Ngai witũ akweke kĩhurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Mũgoro Njang'irũ kana Wabita. Joyce Mũgoro Njang'irũ kana Wabita nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ wa Njerere Village Kangema Murang'a County. Ahurũkire kũrĩ tarĩki 19 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Mwarĩ wategeire Peter Njang'irũ Gatundu, Agnes Wachera Njang'irũ na Elisheba Waithera Njang'irũ. Nĩ nyina wa Peter Njang'irũ, John Mwangi, Agnes Wachera wa KPLC na Jane Wairire, nyina Muthoni wa Edwin Onyoki na Kevin Muigai. Aciarĩrwo na Lucy, mũtegeire John, Jimmy, Jane, mũtegeire Stanley, Julius, Mary, Susan, Margaret, Leah, Robert, Charles na Liz. Nĩ tata Shosho na mũrata wa aingĩ. Banana tani maracemania Sunstar Hotel hakuhĩ na Rose Tazin thaa 11:30 cia hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ rũkũrutwo KU Referral Mortuary mũthenya wa
keri tariki 28 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 1 ya rucini mahoya magakorwo ACK wa Jerere mathiko maroimerera gwa kamucie Nyashi Village. Joyce Mugoro Jangiro wa Fita Ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio ko kia Julius Maige Kifara. Julius Maige Kifara ni ahurukitwo ni mwathani na wa kumaro wa thia farm Nyahururu Laikipia County. Ni mwana wa tigire Thomas Kifara na Grace Waboi, Esther Wairimu na Jacinta Wajiro. Ni muthuru wa Mire Muthoni, ni ithe wa Evelyn Waboi na Brian Jogu na Thomas Kifara. Ni guko wa Mor, Aria, Paul, Reina na Nate. Acianirwo na Edith Wagoi, Peter Karofia, Joyce Wajiro wa USA, Nancy Joki, Mutigire Hiram Kuria, Jeffrey Kimani, Teresia wa Maitha, Mutigire Wilson Keiro, Aris Mobi na Samuel Rube wa USA. Ni muro wa Iden na James Maige wa Canada, Patrick Maige, Daniel Maina, Robert Kifara wa HFCB, Kuria Kifara, Irube Kifara wa County Government of Laikipia na Martin Kifara na Gege. Ratanadwa nyoba ni marasha mani ya Jogwini Hotel, Mfangano Street thaa 11 cia hwaini wakamucie Mebre Roiro na Rwathi ya Nyahururu kuhoya na kuhariria mathiko. Rukaruto Kenyatta University Funeral Home Thika Road muthenya wa keri tariki 28 mweri wa mugwanja mwaka uyu thinacara cia rucini thutha mahoya na mathiko maremerera gwa kamucie Rwathi Farm Nyahururu tugakomera ukome thayo Julius Maige Kifara. Nimukumenyithio iko kia Mzee Peter Gatoroho Gacaja. Mzee Peter Gatoroho Gacaja ni ahurukitwo ni mwathani na wakuwa Mirera Village, Sweet Waters na Nyuki, Laikipia County na hukafere oimete Gatei Village Kigajo Nyeri kile kionekania tariki 20 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Uyu mwana wa tigire Daniel Gacaja na wa mucie Munyere ni muthuri wa Jesse Gathi Gatoroho na ni ithe wa Doris na Paul Karaja, mutigire Arnold Gacaja, Nancy na Bernard Kirori, Milka Wairimu, Rose Wajira, Pauline Wagoi, Caroline Muthoni, Lydian Gathigia na Beatrice Waboi. Neguka na Shukuru Waige muruka utona Nyuki Cottage Funeral Home muthenya wa keri tariki 28 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucini mahoya na mathiko maremerera mugonda-ini gwa Mirera Village na Nyuki. Mzee Peter Gatoroho Gacaja Ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Josephine Gacheri Njoroge kana nyina wa Mushedo. Josephine Gacheri Njoroge nyina wa Mushedo ni ahurukitwo ni mwathani na kuonekia Ba Village itura ria Kerube Kiambu County. Uyu ni mutumia mutigire David Njoroge Zakayo Muigai na nyina wa Rachel Wajiro Kamatu uria warutaga wira Office of the President, Samuel Muigai Njoroge Mushedo uria warutaga wira na University of Nairobi Kenyatta National Hospital, Irene Wajiko Njoroge wa USA, Karen Nyambura Kehio wa USA na Edward Neirilea wa Boi Njoroge na Solomon Muigai Njoroge. Macenero na Edward Gashono Mugai, mutigiri Professor James Kagia Mugai, mutigiri David Muga Mugai na ni mwale wa ithe na Grace Wairimu Gideon, Margaret Waja Nyamu wa Thogoto, James Njoroge Mugai, Nancy Gena Kimani na Gege. Nyaciara wa Sam Kagiri Kamatu na mutigiri Sara wa Boi Jega na Umi wa Boi mwalimu wa Naomi Waboi mwalimu na Kehio Mwangi wa USA. Mahoya na mashakaya marathi na mbere gwa kamucie Kerube Kiamba Village wa muthenya na mwiruka ruto Lee Funeral Home Jumaine tariki 28 mweri wa mugwanja mwaka uyu igiri cia rucini igongona ya mathiko rigakorwo kiharo-ini gia Karen Academy Kimuga raini kuma thaa 5 cia rucini thucio mwiri hurukio hau kurigania na cukuru. Ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Josephine Gacheri Njoroge nyina wa Mushedo. Nimukumenyithio gikuo kia Helen Wagoi wa Shira. Helen Wagoi wa Shira ni ahurukitwo ni mwathani na gwake ni Gicice Village kurigania na Gicice Primary School Shigothaya. Ni mwana wa tigire Faris Kamudia na Naomi Wajira ni mutumia mutigire wa Shira Karofia. Ni nyina wa Kamudia wa Irimo Muthoni Wajiro Muthoni, mutigaire Agostino Karofia wa Moyo wa Boi Jerry Maigua na Wangari. Macenero na Hana Wajiro, Jerry Waite na John Masharia. Nikuna chamanio gwake mucie Gicice kwambiria thaa 10 cia hwaini kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiruko utwa Mwai Kibaki Funeral Home thaya muthenya wa keri tariki 28 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini. Igongona ya mitha rigakorwo St Joseph Gicice Catholic Church kwambiria thaa 5 cia rucini na thutha hurukio gwa kamucie Gicice kurigania na Gicice Catholic Church. Helen Wagoi wa Shira Ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga.
Nĩ mũkũmenyithĩko kĩa Michael Kariuki Kĩng'ori ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Proper Kameri. Michael Kariuki Kĩng'ori Proper Kameri ni aurukĩtio na mwathani ũrĩa warĩ former councillor Pagani Ward na nĩ mũriũ atigĩrĩ David Kĩng'ori Mwangi na Zipora Wangeci. Mũthuri wa mũtigaire Agatha Wangeci na Virginia Wanjiru Kariuki. Anaitwa wa David Kĩng'ori, Anthony Guru, Peter Karoga, Faith Wangeci wa USA, mũtigaire Francis Mwangi, Jeffers Washira, Irene Waithira, Mother Jerry, David Kĩng'ori Jr. na Sharon Wothaya. Aciarĩirwo na mũtigaire Francis Mwangi, Teresia Wothaya, Jane Washiga, George Gicuki na Jeru. Na nĩ guka watuguka tũingĩ. Family na arata nĩ maracemania gwaka mũciĩ Matasia Merisho na mwĩrĩ ũkarutwo Umatch Funeral Home wa kerĩ tarĩki 28 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ ndaigĩrĩ mithe gakorwo Merisho Catholic Church mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Merisho Gongu. Michael Kariuki Kĩng'ori Proper Kameri gawitwo kwa kĩruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithĩko kĩa Joseph Waithaka Karanja. Joseph Waithaka Karanja nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na kuonekea Bororo Ngea wa Gĩthũngũri Kiambu. Nĩ mũrũ wa Tigiri Michere Karanja na Anne Wanjiru Karanja. Mũthuri wa Jane Wambui Waithaka, ithe wa mũtigiri Samson Karanja, Edith Wangui wa Malindi, Anne Favor Wanjiru wa BCI Church, Bernard Gisho wa HGM Primary School Ting'ang'a na Stephen Gure wa Nairobi County Government. Ishera wa Mire Wanja na Gladys Wangui macianĩrwo na mũtigaire Stephen Gure, Rachel Nyambura, Eunice Njoki na Peter Chuchu. Na nĩ guka wa ciana 12 na nĩ arĩtĩtwo baba rĩa kerĩ. Na nĩ kũracemanio gwake Kĩambororo. Nĩ kũracemanio gwake Kĩambororo o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kuhoya o ũndũmwe na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri mũthenya wa gatatũ tarĩki 29 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Kĩambororo Primary School thaa 5 cia rũcinĩ thutha hurũkio gwake Kĩambororo hakuhĩ na ICK St Peter Kĩambororo. Joseph Waithaka Karanja ngai akwe kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Kiano Wachira. Charles Kiano Wachira nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani ũrĩa warĩ wa Baine Village ihurĩrio sublocation area-inĩ location Nyeri County. Ũrĩ mũrũ wa mũtigire Wachira Mũturi Gĩkobe na Lucy Wanjiru Wachira. Mũthuri wa Irene Wanjiko Wachira. Na nĩ ithe wa Martin Wachira, mũtigire Alexander Mũturi, Thomas Nyaga, Kevin Mwangi, Yvonne Wanjiru na Ian Nyaga. Mũrũ wa nyina na John Mũturi, Miriam Mweru, Joseph Derito na Teresia Waruguru. Nĩ ithe mũthoni wa Charity Mwangi na Kevin Bogwa. Na nĩ mũrũ mũthoni wa tigire Richard Nyaga na Faith Nyaga. Nĩ guka wa Wanjiko Mwangi, Kiano Mwangi na Ngĩngĩ na nĩ mama wa Aingĩ. Family na arata nĩ maracemania mũthenya kwa mũciĩ Gongu thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Nĩ gwakorwo na memorial service kiumia nĩ rũciũ tarĩki 26 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 8:30 cia mĩaraho. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Jumatatũ tarĩki 27 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home mũthenya wa gatatũ tarĩki 29 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Mary Mother of God Catholic Church Mbulbul thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Juanco Ole Paulos Village, Kajiado North Sub County, Kajiado County. Charles Kiano Wachira ngai akwe kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithĩko gĩa Charles Kiano Wachira nĩ nyandĩkĩirwo ciĩrĩ igĩrĩ koguo na tondũ gĩtũmire kendetherere thome. Nĩ mũkũmenyithĩko gĩa Charles Kiano Wachira ũrĩa warĩ Baine Village ihurĩrio sublocation area-inĩ location Nyeri County. Nĩ mũrũ wa mũtigire Wachira Mũturi Gĩkobe na Lucy Wanjiru Wachira. Nĩ mũthuri wa Irene Wanjiko Wachira. Nĩ ithe wa Martin Wachira, mũtigire Alexander Mũturi, Thomas Nyaga, Kevin Mwangi, Yvonne Wanjiru na Ian Nyaga. Nĩ mũrũ wa nyina na John Mũturi, Miriam Mweru, Joseph Derito na Teresia Waruguru. Nĩ ithe mũthoni wa Charity Mwangi na Kevin Bogwa. Nĩ mũrũ mũthoni wa tigire Richard Nyaga na Faith Nyaga. Nĩ guka wa Wanjiko Mwangi, Kiano Mwangi na Ngĩngĩ na mama wa Aingĩ. Family na arata nĩ maracemania mũthenya kwa mũciĩ Gongu thaa 10 cia mĩaraho nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharia mathiko. Nĩ gwakorwo na memorial service kiumia
tariki 26 mweri wa mugwanja mwaka uyu ni rucio thenya na nuthu cia miaraho. Igongona ria mitha rigakorwo Jumatatu tariki 27 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 11 cia hwaini, na mweri ukarutwo Montezuma Funeral Home muthenya wa gatatu tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucini. Igongona ria mitha rigakorwo Mary Mother of God Catholic Church Mbulbul thenya cia rucini. Mathiko marumirira kwa mucie Juanco Ole Paulos Village, Kajiado North Sub-County, Kajiado County. Charles Kiano wa Shira ngai akweke uruko getathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Anne Wairimu Gushu. Anne Wairimu Gushu ni hahuroketio na mwathani no ni mware wa mutegeire Joshua Peter Karigithe kama una Teresia wa Bura mutumia wa Simon Kamade Gushu. Ni nyina wa Pauline Jerry, Terry Wabura, Caroline Wabui, Adrian James na Lydia Wajiko. Aciarirwo na Lydia Wajiko, James Kamau, Mary Wamoyo, Robert Mwangi, mutegeire Jen Rose Muthoni na Margaret Jerry. Ni nyina Muthoni wa Frederick Andalia, Kangethe Mwatha na Diana Muteru. Ni Joshua Alexander, Regan, Italia, Samuel, Mary, Ariana, Simon, Brighton, Sean na Tayan. Nikosha maligo wake Buruburu Phase 4, Ukanda Groove, thai komishia Hawaii, Ukanda Groove Court, thai komishia Hawaii, Moroko to Montezuma Funeral Home Kafati muthenya wa kana, tariki 30 mweri wa mugwanja mwaka uyu, thai 2 cia rucini, mohena mathiko marumirire kwa mucie Rwaguno Village, Sabasaba location, Murang'a County. Anne Wairimu Gushu, gewitwa kwa kiuruko getathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio kia Daniel Kemani Jiri. Daniel Kemani Jiri ni ahuroketio na mwathani, ni muri wa tegeri Shadrack Jiri na Ruth Wajiko, ni muthuri wa Susan Wangari na tegeri Grace Kafura na Martha Kafura. Muru wa nyina na mutegeri Miriam Wagoi, Martha Jerry, mutegeri Esther Wakonyo, mutegeri Susan Muthoni, Samara Wainai na Janet Waboi na Henry Ng'ang'a. Ithe wa Mary Moroga, Ruth Mureithi, Christine Gajo, mutegeri Esther Dugere, Joel Goge, mutegeri Miriam Wagoi, Margaret Jerry, Zipora Wagoi, Adrio Jiri, mutegere Shadrack Jiri, John Jiri na Rose Wajiko. Atigatũguka na tũcokoro tũingĩ. Kwacamonio muciĩ Kingston Apartment, Gong Road, thaa kenda cia mĩaraho kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrokotwo Montezuma Funeral Home Bagathi, muthenya wa kerĩ tarĩki 28 mweri wa mugwanja mwaka ũthinacara cia rũcinĩ, gũtha mahoya na mathiko irũmĩrĩre Kenagofu Sarit. Daniel Kemani Jiri gewitwo kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Michael Mukie Bogwa. Michael Mukie Bogwa ni hahuroketio na mwathani no ni muri wa mutegere William Bogwa Zakayo Bitiri na Teresia Wangari Bogwa na ararutaga wira na Rombers Concrete Limited. Ni muthuri wa Jane Jerry Mukie na ithe wa William Bogwa, Stephen Karaja wa Kanajak na Alex Muigai Ale. Amacianirwo na Jane Mobi, Patrick Muigai SU, Mary Muthoni, Jobai, Magdalene Jaja, Lucy Nyokafi, Gabriel Kamau, Anastasia Nyakeo na Nia Mahatha na Mukie. Pauline Wabui wa Nature Quest Noro kwa Michael, Jennifer Jerry Karoki, Rachel Gena Karani na Redempta Wajiro Jui wa ofisi ya Deputy President. Animuru Muthoni wa Stephen Karaja na Isabella Wagoi arainikia kwa Michael. Mweri ukaruto keiyo rifaro muthenya wa gatatu tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka thaa 2 cia rucini. Igongona rirumirire kwa muciĩ ria Githu hakuhi na former Hajet Vision na riwiretwo ACK St James Senior School kwa ajiliria thaa 4 cia rucini. Nikuracemania kwa muciĩ ria Githu o muthenya thaa 10 cia hwaini kuhoya na kuharia mathiko. Akarutwo o kuu ria Githu mugunda agathikwo kana kahurukio o kuu ria Githu mugunda-ini wao. Michael Mukie Bogwa gaivitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio ko kia mwendwo ni Paris Wajiko Koinange. Paris Wajiko Koinange ni hurukitio na mwathani na ni wakuma magomano kia Rutara na ni mware wa mutegere Peter Koinange na Teresia Nyagemi. Ni nyina wa John Mushiri kana Washiko, Ruth Jerry John wa Flyover Kenagofu na tegere Kamau Mwangi Ndung'u na Wajiro. Macienero na Agnes wa Jerry Koinange na tegere Muthoni Mwaura kana Getiha Kamotho na Joki Baru wa Mukorwe. Anari tata wa John British, Lady Justice Monica Baru, Nyagemi Nyoro wa Karura na Geige. Na ninya ciaro wa Nyabura na mutegeire wa Inaina. Na rari shosho watu shosho na tuchukuru tuingi. Runyo banana tani mwana
maracamania gwaka muciĩ Magomano Village o muthenya ni undu wa kuhoya na kuharĩria mathiko iruko Kerwara Hospital Mochari muthenya wa kerĩ tarĩki 28 mweri wa 7 mwaka wa 2 cia rucini mahoya na mathiko maramirĩra gwaka muciĩ Magomano Village kia Rutara Mwago Gatanga sub county mwathani amunengere kĩhuruko gĩtathiraga ũtheri wa hingo ciothe ni ũmutheragie mwendo nĩ ire Perez Wanjiku Koinange arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Nĩ mũkũmenyithio gĩa Samuel Kamau Rugami kana father ni ahurũkĩtio nĩ mwathani na wakia wa Ngenya Gĩturo Kandara Murang'a County kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 23 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Nĩ mũriũ wa Rufus Rugami na Agnes Njeri, nĩ mũthuri wa Hannah Nyokabi, nĩ mũrũ wa nyina na Njoki Maina Waithĩra Waithaka wa TC Arabia Kairo Kĩarie Rugami kana Captain Wanjirũ Gature wa Kenyatta Market Nyajui na Jau. Neither wa Rufus Degwa, Patrick Kariuki, Danson Waithaka, Paul Kiarie na Margaret Mobi. Ibana na tani maracamania kwa muciĩ kia wa Ngenya muthenya na 10 cia hwaĩ-inĩ kuhoya na kuharĩria mathiko. Iruka utwa ya IC Githumu Mochari muthenya wa kana tarĩki 30 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 3 cia rucini mahoya na mathiko maramirĩre kwa muciĩ kia wa Ngenya Gĩturo thaa 5 cia rucini. Samuel Kamau Rugami kana father mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio kĩa Mĩrĩ Wanjirũ wa Werũ. Mĩrĩ Wanjirũ wa Werũ nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani nĩ mwana wa Timothy Ndung'u wa Maĩ wa Jawatho Njoro na mũtigĩrĩri Irian Wanjikũ Ndung'u. Mũtumia Samuel wa Werũ Kĩmani aciarĩirwo na Elizabeth Njeri, Timothy wa Werũ Mtumba, Zipora wa Mbũi, Priscilla wa Mbũi na Peter Chege. Nĩ nyina wa Eunice Duta, Moffat Jao, Rachel wa Mbũi, Lydia Wanjikũ, Wilson Kĩmani, Margaret Mugore, Lydia Ann Wanjikũ na Abigail Waithĩra. Nyacera wa Lucy Waithĩra, Jason Ndung'u, Stanley Maina na Ndolo Mutiso. Joshua Lane Wajiro, Juliet Wajiro, John Kife, Miriam Wageshi, Emiliana Waruguru, Tiffany Neema, David Shega, Nora Mkemani na Selina Duta. Mwalimu thoni wa Tigiri Wilson Kemani wa Werũ na Margaret Mugore Kemani. Mũiriwe wa Hannah Wanjikũ, Milka Wanjirũ, Monica Goiri, Betty Nyambura na Mĩrĩ Wanjirũ. Nĩ tata cũcũ na maitũ aingĩ. Nĩ kwacemanio Juja Corner Brook Estate, Eden Hotel Juja na gwake wa Nyaga-Ndaka-inĩ. Mũrũka ũtwo Kenyatta Referral and Teaching Funeral Home muthenya wa gatatũ tarĩki 29 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 2 cia rucini mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ wa Nyaga-Ndaka-inĩ. Mĩrĩ Wanjirũ wa Werũ Ngai witũ akwa kĩhuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio kĩa Lucas Ngumo Ngũgĩ. Lucas Ngumo Ngũgĩ nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani nĩ mwana wa mũtigĩrĩ Zakaria Ngũgĩ Ngumo na Naseretrude Wanjirũ Ngũgĩ. Ararĩ mũthuri wa Esther Wanjirũ Ngumo, ithe wa Mase Wanjirũ, Lucy Wanjirũ, Nancy Wanjirũ, Lucy Wanjikũ, Dennis wa Werũ na Nere Wairimũ na nĩguo kwa Jason Ndegwa. Maciarĩirwo na Anthony Ndung'u, Peter Ng'ang'a, Julia wa Mbũi, mũtigĩrĩ Saverio Mbũrũ na mũtigairĩ Margaret Wanjikũ. Na nĩ kwacemanio gwake mũciĩ Kĩbĩ Village na mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home muthenya wa gatatũ tarĩki 29 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 1 ya rũcinĩ. Thutha mahoya magakorwo Queen of Apostles Catholic Church mathikone gwaka mũciĩ Kĩbĩ Village Murang'a County. Lucas Ngumo Ngũgĩ Ngai witũ akwa kĩhuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nocio nĩguo mũthia wa imenyithia icio cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani kũrĩa cio mathiagĩte. Ngai witũ aromanengereria kĩhuruko gĩtathiraga maro mama kwega kuraga. Na njoke kamweke gaka njĩre arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao Ngai witũ athiĩ na mbere na kũrũgama na inyuĩ na kũhoreria ngoro cianyu ihinda-inĩ rĩrĩ riritũ mũracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ acio mũrendete ma. Acio no gũthiaga mathiagĩte amwe ithuothe tiga nĩ gwĩtua tũtiramenya tũrĩ o njĩra-inĩ ĩyo. Ihinda ritũ rĩakinya ona ithuĩ no tũgathiĩ nĩgetha tũmakore kũu mathire kũu kwega gũtarĩ kĩeha ona kana maithori. Na twĩre Ngai witũ kana hoe Ngai witũ athiĩ na mbere na kũrũgama na inyuĩ, athiĩ na mbere na kũhoreria ngoro cianyu maruo marĩa mũraigua. Ngai witũ aretĩkĩra gũthiĩ amahoreretie. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wa kwĩhokeka. Ũcio watũmbire, ũcio ũĩ gĩtũmi kĩega na kĩgima kĩrĩa niĩ nawe gĩatũmire tũka gũkũ mũhuro wa riũa. Ũcio gũtarĩ ũndũ atoĩ, ũcio gũtarĩ ũndũ umumaga na thutha. Ũcio nĩwe twĩhokete.
wake witũ athiĩ na mbere na kũrũgama na inyuĩ ihinda-inĩ rĩrĩa mũracakaya mũno nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ acio mũrendete ma. Huyu etagwo Mary Ngina, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Simama Utembee. Petero kamwambia kiwete, sina pesa sina dhahabu, kwa jina la Yesu Kristo simama na utembee. Mimi namtukuza kwa sababu yeye ni mwema, tena namuabudu maana yeye ni mwaminifu. Mimi namtukuza kwa sababu yeye ni mwema, tena namuabudu maana yeye ni mwaminifu. Shika sana imani yako, Yesu Kristo ni mwanzilishi na yeye atakamilisha. Yesu Kristo ni mwaminifu. Shika sana imani yako, Yesu Kristo ni mwanzilishi na yeye atakamilisha. Yesu Kristo ni mwaminifu. Mimi namtukuza kwa sababu yeye ni mwema, tena namuabudu maana yeye ni mwaminifu. Mimi namtukuza kwa sababu yeye ni mwema, tena namuabudu maana yeye ni mwaminifu. Ndugu zangu na dada zangu, fedha na dhahabu zina mwisho, lakini jina la Yesu Kristo lina msaada wa milele. Ndugu zangu na dada zangu, fedha na dhahabu zina mwisho, lakini jina la Yesu Kristo lina msaada wa milele. Mimi namtukuza kwa sababu yeye ni mwema, tena namuabudu maana yeye ni mwaminifu. Mimi namtukuza kwa sababu yeye ni mwema, tena namuabudu maana yeye ni mwaminifu. Mimi namtukuza kwa sababu yeye ni mwema, tena namuabudu maana yeye ni mwaminifu. Mimi namtukuza kwa sababu yeye ni mwema, tena namuabudu maana yeye ni mwaminifu. Thank you. Etagwo Mary Ngina, rwĩmbo rwĩtagwo Simama Utembee. Mitambo-inĩ ĩno wendete mũno, mitambo-inĩ ya Inooro FM, mũciĩ wa Tugino tanageithĩka mũno mũthuri ũgwĩtwo Apostle Epaphras Waweru Muthoko, ũgeithĩke mũno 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 mũno, ũthiĩ na mbere na ũkĩhunjia ndũmĩrĩri njega ya Mwathani.
no tuthiete na mbere wega mitambo-ini ino wendete muno ya Inooro FM no nguririkanie ndina mbeca cia kwiria njego no ukorwo ngikunengereria mwago-ini wa Cheza Box hangwiraga ndigo kana nginya ndige ndaguikeria kindu nigetha nayo kaigua muzuri ini ndagikunuhira kenie twiki uguo na no kuhinya star 779 hash ukuhinya star 779 hash wenya star 779 hash ni urorio urenda guthaka na ceceni iriku aikoni rita ria kuria mbere gugithaka ugukiuga Inooro waiga Inooro ni ukurio ni muthaka uriku urenda guthaka uge Cheza Box waiga Cheza Box atiri udungi no tuthanduku tuno kureherwo wiri ucaguraga thanduku ga kamwe kari ureciria niko kena mbeca no kirihire warikia kurihira ri aikoroga thanduku gaku kena mbeca atiri undu tanganja no mabeca uranengerwo no mabeca uranengererio koguo nani ngakwira wihike gwika uguo nigetha maundu maku mathie magirire na mokite wega na ciko cihande thaitha tukiuga igirire uguo he mundu ngwamba kunengera ciringi 5,000 o uguo itari na makoro ni ndigukorwo na makoro iyo riu ndiraneana ciringi 5,000 cikihanda thaitha koguo wina ndagika 13 nigetha ngunengere ciringi 5,000 wihike gwika uguo ririkana ni star 779 hash Inooro miaka 23 TV kuigire ukoretwo kiariria andu na matinogio niwe uguo ni guceceni ya Inooro FM tukoretwo tugika kwa ihinda ria miaka 23 kugerera tabarira citu ngurani twage kuhutia ngoro na meciria na njira ya gukuhigia ugucanjamura ona gukwegeka ugaikara wi mukenu tukoretwo twi muruna waku wa hakuhi na nikio twitaga ceceni hakuhi nawe ona riria kiundu gitu kina kindu tugutamburukagiria guoko niguo onawe ukenanire na ithue na nikio twitaga muciĩ wa tuginotana tugikungwira miaka 23 kuma riria twambiriirio memerekia witu turacokia ngatho cia mwanya kuri Ngai niwe utotithĩtie gutuma mwaki wa mwanya uthie na mbere gwakana na nduhore ningi ngatho ingi ikinyire aramati a ceceni ya Inooro FM ni uramati wao wa mwanya na ningi we muthikiriria witu uria wamukagira umemerekia witu ukawiyukia na gitio Ngai wa muoyo wa kurathime na arathime Inooro FM hindi no turakungwira Inooro FM at 23 Inooro ceceni hakuhi nawe Digo kwangara nikorone hinya Nengwe akete we monene waita Owe modoe ribara Na nowe mohingia wairekaniro Digo kwangara nikorone hinya Nengwe akete we monene waita Owe modoe ribara Na nowe mohingia wairekaniro Ngai mwene onokio wakwa muthenya ndindaga ngĩkũrĩrĩra ona ũtukũ niĩ ndĩ harĩwe ihoya rĩakwa rĩ reke rĩtonye hau ũrĩ Ngai mwene onokio wakwa muthenya ndindaga ngĩkũrĩrĩra ona ũtukũ niĩ ndĩ harĩwe ihoya rĩakwa rĩtonye hau ũrĩ Monene waita Kwa mago shothereirie mwihoko wakwa wothe no hariwe riria ndagwite
Moisho Muthamaki Samueli agĩciarwo haurohe-inĩ rwaku kwoguo na rĩrĩa niĩ ndĩ hatĩka-inĩ ngagĩa hinya nĩ kũmenya ndĩ nawe nĩngwĩhokete we mũnene wa ita Digo kwangara nikorone hinya nĩngwĩhokete we mũnene wa ita mũhingia wa irekanĩro digo kwangara nikorone hinya nĩngwĩhokete we mũnene wa ita Thank you ona ndoga kwe ngoro nĩ rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo ndigũkua ngoro rwĩinĩtwo nĩ Mary Kamau mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũrĩ mũciĩ wa Tugi no Tana Nyambe ngũririkanie twĩna mbeca ciaku na nĩ ngwĩrire cikĩhanda thaa ithatũ cikiuga cihande thaa ithatũ ũguo nĩ gũkorwo ngĩkũnengera ciringi nginenge ciringi 5,000 koguo hĩke gwĩka ũguo na no kũhinya *779# nilitania kulia mbere ni ukurira guthaka na ceceni iri kuga ni Inooro urio urenda guthaka muthako uri kuga ni Cheza Box uga ni Cheza Box urehero tuthanduku namba imwe namba igire tunainya cagura na mbere ureciria niyo ina mbeca rehera ciringi 99 tu wihotanire mbeca hau nie na nie guka gwakwa ri nie ni bonus ndiraheana koguo ri ni ukorwo wihotanire mbeca ciaku ngiri gatagate ka ciringi 100 na ciringi 100 cigukorwo nicio ukorwo wamukirite Emosie wa Tugi no Tana
nä bä ndä tå ra celebrate miaka 23 kuma Inoro yambä å yå nä patron wa macambäki ma Inoro Kenya na diaspora Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW tucokerie ngai ngatho nĩ ũndũ wa Inoro gũtuba Inoro na tucokerie Dr. SK Macharia na Mrs. Macharia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria Royal Media Services. Inoro rĩu tũra celebrate miaka 23 nĩ thomithĩtie andũ aingĩ mũno biacara demokrasia ya bũrũri andũ makamenya haki ciao monjoria aini othe gũkũria koguo tũikorwo twĩ bau na tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Inoro na ithuothe bau ngai atũteithie ateithie Inoro na rĩthereme kwĩkĩra nĩ ithuĩ number 1 Kenya yothe Inoro na macambĩki tũrũmie Inoro na Inoro bau nĩ bũtũrĩ na mũtikoma Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mũgĩ nĩ mũtare. Gani waumire nako denayo anyitani megwate waumire nako denayo waonyariri waumire nako nitonyitane imoko tukenena denayo wauragani waumire nako denayo anyitani megwate waumire nako denayo waonyariri waumire nako nitonyitane imoko tukenena denayo atumia ciana tugereko tũthanie ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũhukie gĩtango hamwe na ũragani. Nĩnayo na mĩri yayo ĩribaribũ Omondo anyite ake aribaribe tuonanie ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũhukie gĩtango hamwe na ũragani. Nĩnayo na mĩri yayo ĩribaribũ Omondo anyite ake aribaribe tuonanie ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũhukie gĩtango hamwe na ũragani. Nĩnayo neugĩrwo mbu bũrũri wothe athuri atumia ciana tũgĩre tuonanie ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũhukie gĩtango hamwe na ũragani. Omundu na marari gweno kana ni Kenya omundu na marari gũtũ bũrũri wĩku omundu na marari gũtũ kũrora naku nĩtũnyitane imoko tũkenena omundu na marari gweno kana ni Kenya omundu na marari gũtũ bũrũri wĩku omundu na marari gũtũ kũrora naku nĩtũnyitane imoko tũkenena. Nĩnayo neugĩrwo mbu bũrũri wothe athuri atumia ciana tũgĩre mbu tuonanie ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũhukie gĩtango hamwe na ũragani. Uragani waumire naku nĩnayo anyitani mĩgwate waumire naku nĩnayo waũnyariri waumire naku nĩtũnyitane imoko tũkenena nĩnayo wauragani waumire naku nĩnayo anyitani mĩgwate waumire naku nĩnayo waũnyariri waumire naku nĩtũnyitane imoko tũkenena nĩnayo neugĩrwo mbu bũrũri wothe athuri atumia ciana tũgĩre tuonanie
thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũhukie gĩcango hamwe na ũragani. Etagwo Nahasha Njuguna aroria thĩna ũyũ wa ũragani wonyitani mĩgwate woimire nakũ. Nahasha Njuguna, asante sana nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ rwaku rwega mũno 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 rwa gũtũhe mayũ na gũtwĩkĩra hinya. Nĩ ũndũ mũtirĩ andũ ega inyuĩ. Yani no mũng'athĩrie ngiri ciakwa 5 ũguo. Andũ maroiga matingĩoya ngiri 5 no moire 10. Niĩ nani ndĩyo niĩ ngũmũnengera ngiri 10. Ngoneana ngiri 10 by the way. Hinya star 779 hash nĩ twarũga ithaa tondũ rĩu nĩ thaa 3 na ndagĩka 1. Twarũga ithaa tondũ rĩu thaa 3 na ndagĩka 1 tu. Star 779 hash ĩyo nĩyo namba yakwa ya mbeca. Star 779 hash nĩyo rahinya. Okorwo nĩ rita rĩa kũrĩa mbere nĩ ũkũrio urenda guthaka na ceceni ĩrĩ kuga nĩ inoro. Waiga nĩ inoro hatirĩ ũndũ wa gwĩciria, ũkũrio nĩ mũthako ũrĩkũ urenda guthaka uga nĩ Cheza Box. Waiga nĩ Cheza Box ũkũreherwo tũthandũkũ tũna gathandũkũ namba 1 namba 2 namba 4 wagĩcagũra gathandũkũ gaku hatirĩ ũndũ ta nganja. Okorwo kena no kũrĩhĩra kĩrĩa ũretio ciringi 99 ũrĩhĩre. Warĩkia kũrĩhĩra rĩ thutha ũcio rĩ ũkũkora wĩna mbeca. Gathandũkũ gaku ũkorwo kena mbeca nĩ ũkũneo. No niĩ na niĩ rĩ niĩ no bonus ndĩrakũhe nĩgetha nguongerera mayo ma gũthiĩ na mbere na gũthaka. Koguo hinya star 779 hash maũndũ macio mangĩ rĩ ũndigĩre magũkũnengereria mbeca. Na tũkũigua rwĩmbo rwĩ haha rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa gwĩthegea. Wa gwĩthegea rainĩ rwĩmbo rũretwo ndĩmũ Gĩkũyũ. Tũkĩrĩkia kũigua wa gwĩthegea ũguo rĩ tũigue Mzuka rwa mũndũ gwĩtwo rwĩmbo rwĩtagwo mũndũ wa thĩ rũinĩtwo nĩ njamba gwĩtwo Mzuka Day. Oka thutha ũcio rĩ nĩ ngũkore na ciringi 10,000. Koguo wĩhĩka gwĩka ũguo ririkana nĩ star 779 hash.
ya muhendo waigua uru ni ngwiro ya muhendo ite ni hakukimenye uria wetu guikarania nyamudigatiga gutwika mugikuyu waigua uru ni ngwiro ya muhendo waigua uru ni ngwiro ya muhendo ite successi ya wagothegea mwitaga wa gwithegea arakwira demo gikuyu kwani iko nini Jitagwo Admiro King'oru wa Magumu na ngenda gucokeria Inooro FM ngatho cia mwanya oguo tutirithanĩtie nao nĩ ciacũnĩria rĩu mĩaka 23 na Inooro FM ikianjia amwe itũ twarĩ anini angĩ marĩ mathukuru angĩ marĩ mawĩra ndũkuona ĩno nĩ mĩaka ya irathimo riri wendo no tana ũguo hatirĩ ũndũ tanganja Inooro FM nĩ itũ tũkũrĩte nayo ĩgatũthomithia ĩgatũhigia ĩgatũhe mohoro makindĩrĩku o kuma gũkũ bũrũri-inĩ magathiĩ o nginya nja wa itoka cia bũrũri ũkona ĩno ceceni ndĩrĩ itherũ nĩ thiĩte na mbere na mũrurumo. Keep it up and happy birthday Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Sauti ya Mzukadei ndani ya Josman Records. Mondo ave atatora giraki maisha no masenjie se badie narukule maisha no masenjie wone dietalieni mweondo tororu tiga kweondo tora mweondo tororu tiga kweondo tora Zippy Janet wendule wadiganiria DJ Dadison Orionebu Nore na kaike kungi siana no igukane sigeta giongi baba nota wo mugundo tigo tali kindu mweondo tororu tiga kweondo tora mweondo tororu tiga kweondo tora tuo wasege no gama inero yeweru ino tuthiete wega kama mi Totora sokia maitho thutha gĩtwe kwarĩ nacio ũmũthĩ ndĩ mũhoi
aingĩririe o tanya unjurĩre mwĩondo tororu tiga kwĩondotora mwĩondo tororu tiga kwĩondotora Kanjoro wa mami ũrĩ ũrũirũ Mzee Bin Daddy Paternity Show TikTok Kwani Jumamothi tarĩki 7 nĩte kĩbarũa itũra rĩa Gĩthũrai icemania na mũtino no ndutirwo ritho mwĩondo tororu tiga kwĩondotora mwĩondo tororu tiga kwĩondotora Gracie mwena Big Food ona inyuĩ mũrĩ andũ akwa mũtingĩriganĩra Jona wa maito ndũkariganĩra wendo wanyonirio kĩndũ arakĩnyata ndĩrara heho-inĩ na andũ ndiganĩirie mwĩondo tororu tiga kwĩondotora mwĩondo tororu tiga kwĩondotora Zippy Janet Geithĩria Shan Fata no gwĩtĩkĩra na kũgoca Ngai kũgurara ritho ti mũico wa ũtũũro mũgambo ndĩonaguo rũrũ nĩ ngũkũya mwĩondo tororu tiga kwĩondotora mwĩondo tororu tiga kwĩondotora Kanjai wa J-Top Music School nĩ wega mũno nĩ gũkunya rũrũ mwĩna Josman Josman nĩ wega Josman eni Tondie eni Team Zukale mũrĩ okuo TikTok eni Team Zukale eni Thank you etaga Mzuka Day Mboro etagwo mũndũ wa thĩ akwĩra ũtige mwĩondo toro mũthĩ no ũkorwo kũhana ũũ na rũciũ ũkorwo kũhana ũguo ũngĩ kwĩhoka Ngai nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata nĩgũkwĩrire ciringi 5,000 ndacoka ndagarũra meciria andũ igangũkũnengera ciringi 10,000 ndikũneana 5,000 rĩngĩ kũneana ciringi 10,000 ndamba kũneana 10,000 cia mbere na ndĩna ingĩ gũkorwo ngĩneana mbere ya thaa 4 kinyĩte koguo hinya star 779 hash hinya star 779 hash aikona rita rĩa kũrĩa mbere gũkorwo kĩingĩra gũkũ kwa cheza box nĩ ũkũrio ũrenda gũthaka na ceceni ĩrĩ kuuga nĩ Inoro ũrĩa ũrenda gũthaka mũthako ũrĩ kuuga nĩ cheza box warĩkia gwĩka ũguo kũreherwo tũthandũkũ tũna ũcagũre kamwe gatu karĩa ũreciria kena mbeca na ũrehere ciringi 99 wĩhotanĩre mbeca hau no niĩ no bonus ndĩrakũhe no gũkwegeka nĩgetha hota gũthiĩ na mbere na mũthako ũyũ wĩ mũndũ mũkenu na nĩ to nĩ ngwĩranĩire ciringi 10,000 ndũreke njethe mũndũ ũrĩa ndĩrona tarĩ we irenda Good. Agwira waikara we chonjo. Nodikana ni star 779 hash. Star 779 hash. Koroke hotanera besho na ukaigwa mzuri. Ukaigwa wega. Good. Ndake horaga thimo gakioya na ihenya. Hello. Grace. We mwega. Mwega. Jitagwo Mũgĩkũyũ John ndĩrakũhũrĩra thimũ kuma kwa Inoro. Nĩ ũkũingĩrĩte gũkũ gwa Cheza Box. Ndaingĩra. Wĩtagwo Njoki wa Mũcemi, Grace Njoki wa Mũcemi. Wĩtagwo Grace Njoki wa Mũcemi. Wĩ mwena ũrĩkũ? Kagwathĩ. Ate? Kagwathĩ. Kagwathĩ nĩ kũ? Kagwathĩ nĩ kũ? Na gũkũ Tetũ Nyĩrĩ. Nĩ Tetũ Nyĩrĩ. Nĩ hakuhĩ na kwa Njohi wake woinĩ kana nĩ ha? Nĩ hakuhĩ na kũu. Kagwathĩ na gũkũ
Ni gũkũ kwa Njohi na kũrĩa rũgongo. Good. Nĩ hega rĩu rĩ. Ndakena tondũ nĩ ũkũingĩrĩte gũkũ. Hĩndĩ ĩyo ũingĩrire nĩ ũrĩire kĩndũ? Ndikũrĩte ndarĩa. Atĩ? Hĩndĩ ĩyo ũgũthakĩte rĩ? Gathandũkũ karĩa ũgũthakĩte nako nĩ gekoima na mbeca? Ndakire na kĩrĩa. Njagũrire namba ĩmwe. Nĩ ũrĩire? Ndinamenya. Atĩ ndũnamenya nĩkĩ? Mũndũ ũrakĩmenya nĩ ũrĩire hau nĩkĩ ũtanamenya? Nĩ ndĩtereirie mũno. Rĩu rĩ? Thimũ yaku nĩ smartphone kana nĩ ĩno ĩngĩ? Smartphone. Nĩ smartphone. No koguo no ũhote kũrora kana mbeca ciaku nĩ ciaingĩra. Ndagũikĩria 10,000 hau. Tarora kana nĩ ciaingĩra ũnjĩre. Ndũkarenge thimũ ko nĩ ũkũhota kũrora. Ndore. Rora ndũkarenge thimũ. Nona mbeca? Esther? Grace? Hello? Grace, nona mbeca? Ndona. Ciringi 10,000. Good, icio nĩ ciaku. Githie na mbere na kuhinya *779#. Na wĩre aratakuo no makegerie na wĩra mũndũ atĩrĩrĩ. Gũtiramakania kana wĩna smartphone kana wĩna mũrika mwizi, thimũ ciothe nĩ irehotanĩra. Thank you, gĩa na mahinda mega. Thank you mũno. Bye bye and God bless you. Geithania tetu mũno. Amen. Thank you so much. Cietagwo Grace, no twanengereria ciringi 10,000 cia mbere. Ndena 10 rĩngĩ koguo ndũkaigua makĩte ona hani ndininĩte mbeca koguo tũgĩcokereria nĩgũkũnengereria ciringi 10,000. Esther Karanja ekũrĩa mwena wa Rũirũ gwa Kairũ kanjire mĩtambo-inĩ mũno nake njĩra ndĩmũgeithirie ndandũ wetagwo Karanja wa Power Soul Echeru kũrĩa Riteti kũrĩa Mathĩra mena yua mama wetagwo Eunice Gunju Karanja geithĩkai mũno nĩ mwageithio nĩ Esther. Asante sana mũrũgwĩtwo Henry Mwas, salimika sana brother. Kanyere kuma Muthurwa Market onayo geithĩke mũno. Michael Jogo kuma wa Kĩrĩgwe Kĩrĩnyaga geithĩka. Mũrũgwĩtwo Kariuki wa Mũcobiki mũno wa Gathambĩ Kĩrĩnyaga geithĩka. Mũrũgwĩtwo Kanyoro wa Tiborwa handũ hegwĩtwo Mũgumo-inĩ dispensary hata we salimika sana. Washira wa Kĩrathimo Butchery kanjiro na kemitambo-inĩ mũno. Mũtũgwĩtwo JM Menge othe wĩ kuma kũra mwena wa Totally nĩ wega mũno nĩ ndakuona. Ona mũndũ gwĩtwo ndekererie noyo egwĩtwo Wakamanu kũrĩa mwena wa Kĩrere. Asante sana. Ona ni dona wĩ mĩtambo-inĩ hinda rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia ya Inooro FM. Twĩ hamwe mũno na Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmwĩka wega na kũmũrathima nĩ ũhotani witũ tũrĩ ithuothe. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga kuma St Peter and Anne Medical Center Rwaka. Ihinda rĩrĩ session ya Inooro ĩra celebrate mĩaka 23. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai ona kũrĩ chairman Dr. SK Macharia na vice chairman Mrs Macharia nĩ ũndũ wa rĩciria rĩa session ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgĩthomithia andũ aitũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa ũrĩmi ona maũndũ mangĩ maingĩ. Ihoya rĩakwa nĩ session ĩno ya Inooro FM ĩthiĩ na mbere gũtherema, kũhotana ona gũtungata mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Happy 23rd birthday na gũkorwo na nyingĩ ciĩ mbere itũ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. O mũthenya nĩ tũtuaga matua megemainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ sukari kana cumbe mũingĩ. Naguo wa Asili Whole Meal ndũkoragwo na sukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega. Tuĩka smart, cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili,
Inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festive, dedicated to quality. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere eri haria iri eri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita tajira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni athakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Githomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkireherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Hĩndĩ ciothe nĩ wega ũgathingatagĩrĩra atĩ kũrora ndawa yothe ya magego ũragũra ya gũthambia kanua gaku ĩna kĩndũ tũtaga fluoride. Nĩgetha ndawa ĩno ĩgagũteithĩrĩria gũkorwo ĩkĩgitĩra ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa kanua gaku. Andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, na tondũ fluoride nĩ ĩteithagia thĩinĩ wa kanua gaku na kũgitĩra makanua gaku, ona nginyagia hita rĩngĩ gũteithĩrĩria magego maku nĩgetha ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. To gũkinya ririkana to ũtheru wa kanua, ĩndĩ nginya ndawa ya magego ĩrĩa tũrahũthĩra ĩgakorwo ikinyanĩirie ikĩro kana quality standards. Githomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol ĩrigagĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Kamĩrongo 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Twage kũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambarũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanyere kaina ya mwana,
gaja Wedoni ukiraga yaki Nedakena negokona Mwendwa tuonane gaja iseidhire Mwendwa tuonane gaja iseidhire Aya Ogwa Kwende Rwimbo ni rukuhe muno na rwina cama Kawajira ugerekire rwimbo rukinyira na ari ndagika ithano Kawajira wa Mugoya rwimbo rwakwa wetagwo Mwiyogo ni rwimbo rwakwa ukuria kieni rwimbo ru kabarungirwa ndagika ta ithano uguo kana rwimbo ruthaka muno rwimbo rwina cama mundu akaigua muzuri etagwo Wachira wa Mugoya na kuria mwena wa kieni he muthuri ungi marari muthuri wa tuonagia makinya ma Muomboko tumwitaga Mr. Njoroge Sajeroge ni ahuruketio ni mwathani koguo ngera family yake matongorithio ni kada yake gwitwo Kihiyuria na aria muciaranirwo nao poreni sana ni ndo gutigwo ni baba wanyu muthuri ti bwana Njoroge Ngai witũ amweke uruko gitathira getagwo Mr. Muomboko Mr. Njoroge Ngai witũ amweke uruko gitathira garo mama kwega kuraga mũrugitwo Beth Grace Gakuya onayo kanjera wi mitambo-ini muno na ngakwira keep it inoro twi hamwe muno Ngai witũ athie na mbere na gũkũrathima na gũgwĩka wega mũndũ gwitwo Muhujia Mwangi wa Mashebe onayo kanjera wi mitambo-ini muno no kanjera guhere pole mũrata waku Refred Kahora ni gutigwo ni father in law David Kamau Muchai wa Kanamba Turaga Muhujia Mwangi wa Mashebe ni ndumiriri yake kuri muthuri ugwitwo Refred Kahora ni gutigwo ni father in law David Kamau Muchai gwitwo muheke huruko gitathiraga aroma ma kwega kuraga twi hamwe muno murugitwo Mwirure wa Komuthai ona kia kanjira twi mitambo-ini muno mwina Njoroge Nuthu na DJ Ruminance Komuthai Finance MC Mwirure mahinda mega itithara ya maundu macio uranjera brother tukoraini gina bwana salimika sana na ugeithiria andu acio mwinao Ndoro wa Njogu anjira na ati no ndirageria mani okay atago duta ati good night guka digital Teguka digital kia mutwira guka digital kia mutwira salimika sana kuma Ndoro wa Njogu mitambo-ini no endete muno mitambo tiege mitambo-ini ya Inoro FM uyu ni mucio watugi notana twi hamwe muno tugitigana na Wachira wa Mugoya ri ndenda tunyitanira na Jabengi nayo itagwo uyu ni muthuri etagwo Mr. Yusuf Degwa ribora karitagwo Mwitie Kirathimo rwinjira rukite na ririkana ngiri komide nacio ririkana kuhinya star 779 # ririkana kuhinya star 779 # oro riu tonde na ngiri ngi komijagiro ni gukunegereria hinya star 779 #
hash warikia gwika uguo hatiri undu tanganja ni ukurio ni ceceni iri kurenda guthaka nayo korwo ni rita rĩa kuria mbere korwo coka uri urenda guthaka muthaka uri kuuge ni Cheza Box wega Cheza Box ureherwo tuthanduku tuna cagura na mbemu 2 3 4 kaithe na mbere gukenagia ni urihire warihira ni ugukora mbeca ugathanduku-ini gaku ukorwo kiamukira mbeca urikane ndugathaka muthako uyu gikorwo dukinyitie miaka 18 thaka na wigirereki tondu cio thino cio gukwire meciria no Cheza Box kana cheza ni hitukie na telefone rungu rwa BCRB Races number BK 0000856 Etago gitunguru kuma Mombasa ni chairman wa Inoro fans kuma radio Inoro yaje gukinya Mombasa tumethikagiriria na njira njega muno Inoro ni radio ya bata muno tuthikagiriria gatutara gatuhigia tugathoma maundu maingi tukamenya maundu maingi radio ya bata muno happy birthday 23 years Inoro mogene motare Mondo ciaragwo nĩ mũciari ũmwe Ngai ũrĩa wambĩire Adamu mũmũteithia nowe waigire mũndũ atĩ nyina na ithe ongererwo matukũ na irathimo nyingĩ ũcio wakwĩrire atĩ thoguo ndarĩ bata ndamenya ũrĩa nagiĩka nĩguo igane mũikara thĩ na nyũkwa kũmũcirĩra chunga choti ndukanerire mũthuri ũcio wonaga gĩkinya na rwere ũcio tuaga menyere nĩ kũmũmena ũcio no gatũma wage thayũ thĩ no mwĩtie kĩrathimo rĩu ekũbarita Ciarire ke kumbũrĩre kĩmũrĩ gĩake gĩkahorera nduma-inĩ tinie ndaigocĩa nĩ uge wa Jehova marĩa ũrĩonaga na maitho matiĩgũkenia ũrĩa ũngĩkwĩra atĩ thoguo ndarĩ bata mwĩre akwoniĩ ndandi wanyu nĩ ũrĩkũ nĩguo hote kũiganĩra ngoro yaku utigane na ndandi ũcio wa magendo mũthuri ũcio wonaga gĩkinya na rwere ũcio tuaga menyere nĩ kũmũmena ũcio no atũma wage thayũ thĩ no mwĩtie kĩrathimo rĩu ekũbarita Kimunyororia agotwarire cukuru ũgĩkĩmenya rĩu tondũ nĩakũra ndangĩoywo kĩndũ mwabanga kũmũtumbũra mwĩna nyũkwa gatĩri kau ũrĩmaga menyano gake ng'ombe mwanyuaga iria yarĩo yake menya ũrĩa mũndũrũme kĩrimũ gĩkĩ no ũkenda ũtungatwo nĩ ciarwa ciaku mũthuri ũcio wonaga gĩkinya na rwere ũcio tuaga menyere nĩ kũmũmena ũcio no gatũma wage thayũ thĩ no mwĩtie kĩrathimo rĩu ekũbarita amenyaga inokete na mũrurumo mũgĩcirĩra nyucure mwĩna nyũkwa tiga ikirie nyũkwa ũyũ ngĩoimire kũ conoka wendo rĩrũkome mũigua naguo nĩũthekagĩrĩra cong'e umagara ũthiũ kamathe kĩrathimo mũthuri ũcio wonaga gĩkinya na rwere
Ocho tuaga menyere ne kumumena Ocho no gatoma wage thayo thino Mwitie kirathimo riwe kubarita Mamani na gone okia ninge tunyago mbowe negociara gecoka ta kiu giaku ario nakio oya nyukwa kirira ni amwe wega Kiaro ne keiragio ne matuko Dima yumaga motwine wetwire cira Na gutiro kuno kaga theta ikuno Muthuri cionaga gikinya na rwere Ocho tuaga menyere ne kumumena Ocho no atoma wage thayo thino Mwitie kirathimo riwe kubarita Okaigua mwanake araina atiriri reke hea muthemaga na meri akanyua gathuku nake nyina akamwira atiri oramwe ciake na ndarugaga ona riria aturaga Nairobi na niĩ ndamũtungataga atũraga na tũchungwa Nairobi na nĩgũkũ no mĩhang'o ngĩrĩimĩa mabuti cindwe etagwo Yusuf Tego jambe ya kumakũria karĩndĩ nĩ mũkũrũ-inĩ Likana ndena mbeca ciaku ciri makiria ma ciringi ngiri 10 makiria ma ciringi ngiri 10 hinya star 779 hash ororiu ohingurire mbeca ici ngunengereria yakone thutha wa ndagika 5 ni urugari wa kiarongerera andelewera rĩngĩ cindwe Likana star 779 hash ororiu Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Gatiria mũciari wa mwana wena wathe na nĩ ngatho cia ndĩracokia nyingĩ kũrĩ Inoro nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra andũ na njĩra ĩtiganĩte. Hakwa ndĩ mũira wa ũhoro ũcio tondũ ti itherũ nĩ manyitĩrĩire hĩndĩ ndarĩ nduma-inĩ ndarigĩtwo nĩ ũrĩa ngwĩka na ngĩandĩka message na kũhĩtũkĩra message ĩgĩthiĩ kwĩ mũturu wa mũirũ na atanjũĩ akĩigua ahutio nĩ rũgano rwa mwana wakwa na akĩnjethera cukuru ya mwana na mwana wakwa kuma 2012 nginya ũmũthĩ akoragwo cukuru wa Maria Magdalene Special School. Ũguo nĩ ngatho nyingĩ ndĩracokia kũhĩtũkĩra Inoro na mũno makĩria he mũturu wa mũirũ ndũkananoge nĩ gwĩka wega, ndũkananoge kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa Ngai arĩgũtũmagĩra nĩ tondũ kũhĩtũkĩra ũguo atwĩkire mwana witũ nĩ agarũrũkĩte nĩ acenjetie na nĩ tuonete Ngai akĩmwĩka wega ona akorwo arĩ na wathe wa autism. Cukuru nĩ hotete kũmũmanage na gũkorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake wega. Ona akĩara celebrate mĩaka 23 koguo nĩ ngenagĩra Inoro tondũ Inoro rĩgĩciarwo na niĩ ngĩciara kahũni kau gakwa na nĩko kanjenjeirie rĩtwa nyina wa mwana. Koguo nĩ ngatho ngũcokia na Inoro rĩtũre Ngai wa moya rĩrathime na ndĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũno makĩria acio
acio mahinyererekeire acio maraona ta muico wao kinyete nimanyitirire na nigetha makorwo na rwimbo rweru ta ruru ndiraina muthenya wa umuthi ni ngatho na ni ngenete muciĩ wa tuginotana Pepeta Iwake Muikari wa gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũcio nĩoĩkĩre athambwĩrĩaga na mũndũ ũrĩa ũrakĩrĩo nĩ igego-ĩ nĩwe ũmenyaga ruo rũrĩa rĩ naruo itigakuria nĩkĩnyita kwaragĩria-ĩ we nĩwe wetire kĩhato gĩa itũra gĩthuthuria ũmenye nĩkĩ kĩrakũrĩa-ĩ tondũ kĩrĩ ikĩrĩ o nguo-inĩ ciaku Walile image Serene uilile ipeto danagai Nikoro igiri se fatalite wendo Gekue koro ya koni derute irei Ite kumenya ewari mwadajeru Iga kuria nikingita kwara giriai Weni wewe tireki hato gea itura Withuthurio menye nĩkĩ kĩrakũrĩa-ĩ tondũ kĩrĩ ikĩrĩ o nguo-inĩ ciaku Martini Mungai Matwem Wakĩiyũirio ta bathi wa mũnyuko-ĩ no gĩcambicũra wendo witũ nawe Mukioyana na wachirukia mukawai Gĩgĩkuonia mĩguoko nĩrĩ mbeca Itiga kũria nĩkĩnyita kwaragĩria-ĩ we nĩwe wetire kĩhato gĩa itũra Gĩthuthuria ũmenye nĩkĩ kĩrakũrĩa-ĩ tondũ kĩrĩ ikĩrĩ o nguo-inĩ ciaku Mwaki wakana muno wetunyaga nyama-ĩ na yenda muno ikũraga rũrĩra wahanire ta kĩbũri kĩrũmarũmi-ĩ warũma haha ũkarũma harĩa itiga kũria nĩkĩnyita kwaragĩria-ĩ we nĩwe wetire kĩhato gĩa itũra gĩthuthuria ũmenye nĩkĩ kĩrakũrĩa-ĩ tondũ kĩrĩ ikĩrĩ o nguo-inĩ ciaku Afro Studio Wakikire tathima mwaki ya itũra-ĩ kũrĩa mwaki wakana wathiĩ ũkahoria ũgĩkĩinio gĩcote itũra rĩgima-ĩ no kĩbatithio itakũhe ya itũra ĩtiga kũria nĩkĩnyita kwaragĩria-ĩ we nĩwe wetire kĩhato gĩa itũra gĩthuthuria ũmenye nĩkĩ kĩrakũrĩa-ĩ tondũ kĩrĩ ikĩrĩ o nguo-inĩ ciaku Bata wa thabuni ũkoragwo rĩ mũhũyũ-ĩ na nyau ya gĩthaka no ya gĩthaka Hatirĩ bata ũndere mahinda makwa-ĩ onda gũthathi ũgacoka ndoro-inĩ tiga kũria nĩkĩnyita kwaragĩria-ĩ we nĩwe wetire kĩhato gĩa itũra gĩthuthuria ũmenye nĩkĩ kĩrakũrĩa-ĩ tondũ kĩrĩ ikĩrĩ o nguo-inĩ ciaku Etagwo Matara-ĩ Mikiwe baba Nonaga gaceri Thank you hinya star 779 hash ndirakũnengera mbeca thutha wa second 50 only JJ Muoni mzee wa kazi Iloko
Thank you. Riu ni gugwetha ndirenda gugwetha oro riu nigetha ngunengereria kiria gigukoni. Ndirenda gugwetha by the way. O riu nigetha ngunengereria kiria gigukoni. Chani tafute wewe o riu. Yep, namba ici hanaine. Kuna namba cia special numbers. Ndimenya nĩ kĩĩ gĩtũmaga arũme nĩo makorwo mena thĩna wa kuoya thimũ. Hope ũyũ nĩ akuoya. Reke thimũ mani. Iyo? Rwenda kũnjoera thimũ? Njoere thimũ. Nĩkĩingĩrire ndũrenda kuoya. Anyway, kadĩciria ũndũ ũngĩ rĩu. Kĩngwethe o rĩngĩ waga-rĩ. Thiĩ ũndũ ũngĩ. Good. Kĩngwethe rĩu nawe ngwethe. Good. Hello? Hello? Hello. Jabi? Yes? We mwega? Iti Inoro. Njĩtagwo Mũgĩkũ Joy. Ndagũra thimũ kuma kwa Inoro. Ndona ĩtagwo Jenny Jabi. Nĩ ũndũ wa cheza. Nĩ ũkũhinyĩte *779#. Nĩ ũkũhinyĩte. Thimũ yaku nĩ smartphone kana nĩ kabambe? Smartphone. Koguo no hote kurora kana mbeca nĩ ciaingĩra. Tarora kana mbeca nĩ ciaingĩra. Na ndũkarenge thimũ. Waciona? Budole. Tarora. Ndona. Wona mbeca cigana? Good. Ukĩgĩa na ihinda rĩega. Na ũgĩthiĩ na mbere na cheza. Nĩ wĩ mwena ũrĩkũ? Nyandarua Kinangofu. Wĩ Kinangofu ha? Sulmark. Wĩ Sulmark. Ha fly. Good. Ukĩgĩa na ihinda rĩega. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Amen. No gĩthiĩ na mbere na mwago ũcio wĩtagwo wa cheza. Na kana kau karanegana hau ũkageithie mũno getagwo atĩa? Tagwo Mĩrĩ. Mĩrĩ ũũ? Mĩrĩ Ngina. Kĩara nĩ kageithio nĩ Mũgĩkũnjo mũno. Ngũkageithia. Na mũkĩgĩe na ũtukũ mwega. Na etagwo. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Elima kana Eliud Maina all the way kuma kũrĩa mwena wa Ng'aru akĩnamba salimika sana ũgĩthirie wa mbogo wa maisha mũno wa muona. Ona mũthuri ũgwĩtwo OJ kana Obadia Gachanja hata salimia sana. Wanyonera mũthuri ũgwĩtwo Peter Thomi mũgeithia mũno mũthee maisha wake muonarĩ ndũkariganĩrwo nĩ kũmũgeithia. Na wona jamba ĩrĩa yakwa data mũno mũthuri mzee kijana ũgwĩtwo Mr. Gathege mwĩre nĩ ndamũgeithia mũno. Akalende nĩ arĩkĩtie gũkinya no niĩ rĩu nĩ kumagara gũtiga kũigua rwĩmbo rwĩ haroinĩtwo nĩ Padre Patrick Mũnene rwĩmbo rĩtagwo Nĩwe Wagĩrĩire.
niä njätagwo Bishop Kawira Mwangaza. Happy birthday kuri Inoro FM. Othe nä ndä mendete na nä må raruta wä ra mwega gå tuä ka very transparent na må ikarie rå rä rä na mwaragia ndeto ciama na ithuĩ no tå kå må thikä rä ria na tå må support. Muciĩ wa Tũginotana. Mutoria wa mothe kidongorie baba mutorere-ini wakwa kihoti wa Juda mutoria wa mothe kidongorie baba mutorere-ini wakwa niwe wagiriire mutorere-ini wakwa niwe wagiriire mutorere-ini wakwa. Tutaga muthini kiara-inĩ kia mahuti ukamwambararia rĩanĩre na nene. Tutaga muthini kiara-inĩ kia mahuti ukamwambararia rĩanĩre na nene. Niwe wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Niwe wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa. For today. Rĩrĩa ndagirĩka, rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ, ũnyũmagĩrĩria igũrũ rĩa mathĩna. Rĩrĩa ndagirĩka, rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ, ũnyũmagĩrĩria igũrũ rĩa mathĩna. Niwe wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Niwe wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Kĩhumo kĩa wega gĩthima gĩa thayũ njĩtĩkĩria ngwĩte mũrangĩri wakwa. Kĩhumo kĩa wega gĩthima gĩa thayũ njĩtĩkĩria ngwĩte mũrangĩri wakwa. Niwe wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Niwe wagĩrĩire.
besha ikiumana kutweke manene gukene menya ithahabu ona betha mwene nĩ Ngai mathayo thigu wake mbie kũmũhe mũkene. Mwamenya na mwetĩkie na rĩkorwo mwamenya ito atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Etagwo mwarimu Emin Martin rutagwo na rĩkorwo mwamenya rũrũ thaa inya mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka ithatũ peke yake nĩ mũciĩ tũginota na Inooro FM harĩa hothe ũrĩ wĩ mwega watinda atĩa wĩ thayũ. Good evening to you kwanyu kũhana atĩa wĩ mũciĩ kana hĩndĩ ũrahũndũka ũgĩcoka na mũciĩ gĩthaa kĩahutia mũndũ nĩkĩo gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria mũthenya wa Saturday mathaa mana kinya haha tukaga na karamu tugoka na ibuku na Bible yaku nĩguo tũkarika thĩinĩ ya university kana thĩinĩ wa university ya mũtũrĩre na tukoragwo na Bishop Paul Kuria kana Kuria ti Kuria Ngai etagwo Kuria ti Kulia. Karibu sana tu live Facebook page yetu ya Inooro FM, tu live YouTube Inooro FM, X na Inooro KE, eteka register kuitokera namba itu ya SMS 22989 ukiamukira mohoro mathaa inya maria maroka thutha wa ndagĩka ta igĩrĩ ũguo iroka korwo gĩtĩka register yaku 22989 reke tumenye we gĩthaa kĩahutia mũndũ ũgũkĩamũkĩra mwena ũrĩkũ karamu gaku na Bible ona ibuku ucinyitĩte wĩ mwena ũrĩkũ. Karibu sana. Ari Saturday tariki 25 mweri wa Mũgwanja mwaka ni wa 2026 na tone twakũra thĩinĩ wa gĩthaa kĩahutia mũndũ harĩa mweri ũrĩ tũrete mũico wa mweri ciana nĩ cukuru na hinga iria itahingĩte na ikĩhinga ciũkaga na mabataro maingĩ na nĩkĩo tũkĩamũkĩra mohoro ma thaa inya ndĩrakũnengera mweke wa kũrĩa mbeca na nĩ bonus ĩno tũgũkũnengera nĩ ciringi 10,000 immediately after mohoro ma thaa inya. Hena mũhotani witũ ũmwe ũkũnengerwo ciringi 10,000 gwĩtagwo gwacheza box mũthikĩrĩria ũrathiĩ ũgakora tũthandũkũ tũna we wĩra waku nĩ gũcagũra kamwe tondũ harĩ tũu tũna twĩna mbeca twĩrĩ peke yake nĩ tuo twĩ empty. Gũkwĩ na ciringi 100,000 200 3 4 5 na no cemanie nginya na cikathandũkũ kena ciringi 1,000,000. Nĩ wĩharĩirie gũthaka no thake na kabambe no thake na smartphone fatani atĩ ũkorwo we nĩ watema itemi thĩinĩ wa Cheza Box nĩguo thake nĩguo agerie mũnyaka waku ũndũ mũthũ mũno. Thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra star 779 hash star 779 hash aikonera thakaria mbere cagũra Inooro kuma hau thiĩ wa Cheza Box kuma hau rĩ tũthandũkũ twaku tũna ndũcagũre kamwe thakaria mbere ria kerĩ ria gatatũ no make sure by the way nĩ wathaka nginya harĩa mũico-inĩ harĩa hagwĩkĩra pin nĩguo korwo kĩgira thĩinĩ wa draw ya bonus ya ciringi 10,000 ici ingĩ nĩ irarĩo o ndagĩka gwa Cheza Box. Hena mũndũ ragirio maithori na ciringi 1,000 star 779 hash star 779 hash sharia rent sharia fithi sharia nginya biacara aiko mũrĩana tathakai mũndũ gathandũkũ gake andũ erĩ marĩa mbeca acio mekũrĩa magaĩrĩa yangĩ star 779 hash ndũkĩrĩkia mohoro bona thito ya mbere ya ciringi 10,000 njĩtagwo wa karĩndĩ gũkũ nĩ kwa Inooro. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inooro ohege ceceni ya ũndũire witũ ona
mburo kairete inoro noyo era sinamo nakai muge nemutare inoro FM Inoro hwaine. Thirikari yugĩte nĩ yambĩkĩte mũngũrũrio wa kũhĩtana na mbatoni cia nyanake iria ikoretwo ikiagagia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gachagua nĩ agithĩtie kĩene mĩkana ĩrĩa Minister Murkomen akoretwo akĩmũrutĩra ya kũmũikia ngono, na mĩario ya Minister Duale ya kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no ĩthiĩte na mbere na gũkũmithio. Maneno yenye tunasema sio matamshi bure. Kupigana na magenge tunaendelea kufanya hivyo. Kwa mwaka moja unatisha Rigiji. Utatuona. Tutashika wewe. Bona unangoja nini? No mundu ina kothi ya moko ni rahota guthi kurutira wira wake. Ona andu magito matuike nguni. Ni unakora mundu ucio ebizi ageka miako. Ende Duale ukaita jamii ya Wakikuyu. Bisi. Wewe ende Duale wewe. Tariu ngirora all Kalau andu aria maikagia mishinga mari borithi makehitha uthio magekira nguo cia raia no mishinga ria menayo ina hinya ukira nginya mishinga ria borithi andu meyumirie mari na aciari oro Kalau ni rekire statement ire ironia andu ati ti mbeca itongoragia Kenya hingo ciothe. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Thirikari nĩ yanĩrĩire kwambĩka mũngũrũrio wa kĩbũrũri wa kũhĩtana na mbatoni cia nyanake iria cikoretwo igĩtumũra ngahĩha na gũthoga thayũ wa mũingĩ nginyagia mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Na Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte mũngũrũrio ũcio ũrongoreirie kũhukia nyanake iria cikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti kwagagia mũingĩ, akiuga nginyagia rĩu nyanake cia kinya 20 nĩ irĩkĩtie gũikio ngono kaunti-inĩ ya Naikuru, na nyanake ingĩ kĩheri nĩ irahĩtanwo nacio kaunti-inĩ cia Busia, Kitale hamwe na kaunti ingĩ. Augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra gũtirĩ nyanake cirĩhũthĩkaga gũthũkangia biacara cia andũ, gũthũkangia mĩgũnda yene, ona kana gũthũkia na kuharagania mĩcemanio ya kĩũteti na gutumura ngahĩha. Watu wa Nakuru County, ile maneno nilisema jana, nimesema juzi ya kupigana na magenge na wauni na goons wote, hiyo sio story ya Nairobi ama sio ya Olkalau ama ya Kisumu, ni sehemu zote za Kenya. Jana tumefanya kazi hapa Nakuru, wakora karibu 20 wameshikwa, na mmoja wao alijaribu kupiga polisi na akakutana na sheria ile kali. Maneno yenye tunasema sio matamshi bure. Kupigana na magenge tunaendelea kufanya hivyo, na tutahakikisha kwamba goons na gangs wameshukuliwa kwa Kenya mzima. Mũrugamo wa minister ũcio nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja, kũrĩa erĩ acio mekoragia mwena wa Keringet Kuresoi ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru. Maneno ya goons, maneno ya gangs na criminals wengine kama hawa wameua watu mahali ingine, sisi hatutakubali. Rais wetu juzi ametangaza na akaambia mimi lazima goons tufanye nini? Lazima tuchughulikie na sheria kabisa, sivyo? Lakini mimi niulize, hiyo goons wanakaa wapi? Wanakaa wapi? Si wanakaa ndani yenu? Kwa hivyo goons akichughulikia akianza kulia asiseme hakuabiwa. Kwa hivyo vijana wenu, wazee wale wako hapa, kina mama, vijana yenu waambie kabisa wakae mbali kabisa na hiyo, maana itakuwa kuumia. Hapo iko kuumia, si kweli? Kwa hivyo maneno ya goons lazima iishe. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ agithĩtie kĩene mĩkana ĩrĩa akoretwo akĩrutĩrwo nĩ Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen ya kũmũikia ngono kũrũmĩrĩra mũrũgamo wake wĩgiĩ mbatoni cia nyanake iria cikoretwo ikĩagagia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Embu, Gachagua ningĩ nĩ akomithĩtie mĩario ya Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale ya kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, akiuga hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ ũkanina rũtũrĩko rũrĩa rũkoretwo na maabithaa a thirikari ya President William Ruto. Mwandĩki Anthony Ndoiga nĩ aratarĩria. Mafizi mko?
Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Tumekubali sisi ni mafisi. Na hatutakula mtu mwingine. Ile sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Serikali ya mutongori wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kaunti ya Embu ya kuvula ndeve kiama kia DCP riambirie thoko ria gate gicigori omwe kia mbere South na kuria kwa auritie minister wa ugiteri wa ndari wa Voi Kipchumba Murkomen ukinyenderia mukano wake wa kumwikia ngono angikuwa aina wira wa kuigana wa kumukuruvania na mivango ya ikundi cia nyanake ilikuetwo ikiruta thagathagaga micemanio ria giuteti. Na mimi nikiwa kiongozi ya jamii nimetangaza hakuna siku ingine goons na polisi watatumwa hapa kuharibu amani ya watu ya Mlima Kenya, na haitawezekana. Na wewe hapana tisha sisi. Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Rigiji upeleke kwa sera. Wewe kwa mwaka moja unatisha Rigiji, utatuona, tutashika wewe. Bona unangoja nini? Kuna wao Gachagua nalio ni ukumite miario ya mensa wa ogimwa mwiri Aden Duale ya kuvaindania mwingi wa gitaru kia Mount Kenya na mbiti miario rerota na kugania kunyandiria mwingi wa gicigo giki uko akiuga mensa aria maratungata thini wa thirikari ya Kenya Kwanza makweto matango cunga miario yayo iria yo ikoretwo ya kuthoga thayo na urumu wa bururi. Ametukana watu ya Mlima Kenya ati sisi ni mafisi. Na mimi nataka niambie watu Mlima, hao matamushi ya Duale sio ya Wasomali. Wasomali bado tukana jamii ya Mlima Kenya. Huyu ni Duale binafsi akitumiwa na William Ruto. Na mimi nataka niseme watu ya Mlima Kenya, naomba nyinyi msilaumu jamii ya Wasomali. Ikavinda ruaka Gachagua ni ugite kiama kia DCP nikyo gikuite matanya makiri mathirikari yukite uko akiutamukana kuri atongoria aria makuthii mugaru na wendi wa mwingi akiuga kirikiro kiao igakwa gitaina ngurani na maumira makithurano kira kironekania mwena wa Olkarau. Kwa hivyo nikwambie Kasongo, you are wasting your time. The mountain people are too intelligent. Tudanganya na mambo ya bottom up, ukatudanganya na mambo ya pesa mfukoni. Hatuwezi kubalia wewe kugawanya Mlima Kenya. Mlima ni moja na itakaa mlima moja na watu moja. Mtakubali mlima igawanyike? Wangapi wanasema mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja? Wangapi wanasema chama ya mlima ni moja, chama ya mlima? Wangapi wanasema kiongozi ni mmoja, kiongozi ni mmoja? Olkarau ilikuwa kielelezo. 2027 wembe ni ule huu, wembe ni ule huu. Serikali riri Gachagua nio vingurirwa visi ya kiama kia DCP na kuthundura mwao wa atumia a kiama giki aigacira thoko ria kathangarire karurumo cia kago na kwariria mwenge taoni ria Embu. To declare Embu County DCP party offices officially open. Reportera kuma kaunti ria Embu mitagwa Anthony Ndwiga. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi nĩ okĩrĩire minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kũrũmĩrĩra mĩario mĩnungu ya kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ĩrĩa ĩrĩga gũtuhũka. Muturi nĩ orĩtie Duale ahe rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gĩtĩo kuona nĩ rwanyitire itemi inene harĩ gũthondeka thirikari ĩrĩa aratungata, akiuga ona tiga nĩ rũrĩrĩ rũrũ Duale ndangĩahokeirwo gĩturwa kĩa mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri hĩndĩ ya thirikari ya President Mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta. Githui o Irimo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiaria hĩndĩ ya kũhingũra wabici ya kĩama kĩa DP taũni-inĩ ya Nanyuki, Muturi nĩ onanĩtie kũrarakwo nĩ mĩario ya Minister Aden Duale ya kũhanania rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ na hiti. Aden Duale ukaita jamii ya Wakikuyu fisi. Wewe Aden Duale, wewe nataka kuonya nikiwa hapa Nanyuki leo. Hii jamii ambayo ndio inakuweka pale Nairobi bali naishi, asi watu wakuchezea. Hawa ndio wamefanya hiyo kazi unakulia ukuwe naye. Augite Duale nĩ gĩtĩo agĩire rũrĩrĩ rũrũ na akagĩa na kĩriganĩro kuona wega rũrĩrĩ rũrũ rwana mwĩka hau kabere. Unamtukana Rigathi alafu unamwekeleza unasema ati akatafute mkabila mwenzake Uhuru Kenyatta. Aden Duale, Uhuru Kenyatta alikufanya wewe ukawa majority leader katika bunge la taifa. Wakati ule bora wewe hatukusikia ukisema kwamba umepatiwa kazi na mkabila. Muturi oritie kamĩtĩ ya ũiguano bũrũri-inĩ NCIC gũthũrima na ihenya na gũtacũkĩria minister ũyũ makinya ma kĩwatho. Nataka kutangaza
hii kamati ya NCIC, kwa sababu amesema tu anamuita Duale aende akamhoji. Hiyo sarakasi mnataka kufanyisha Wakenya, tumechoka naye. Sisi katika uongozi wa upinzani sasa, tukiitika hatamu za uongozi, nyinyi NCIC, kama hamtakuwa mmefanyia Duale jambo lolote, hata nyinyi mtaenda nyumbani na Kasongo. No kireire mutongoria wa bururi ni ukiri wake ndeto-ini ino akimuria athe aruti a wira ake kunira kanwa ithegi ni undu wa thayo wa bururi. Ati anasema ati yeye atapasua mlima. Tumwambie sisi tutapasua hiyo tumbo lake. Tutapasua hilo tumbo lake, atumwambie Roko, kula hii marupurupu unapewa na Kasongo. Ayago roite kiosio. Yithui wa Wairimu Laikipia. President William Ruto ni atongoririe kanjo ya maminista gukomithia uteti wa kugayania muingi na mithingi ya kindurire guku bururi-ini, na Ruto hamwe na maminista ake maugite uteti ucio ni wa gucokia bururi una thutha, makiuga thirikari ni heanite kung'ethanira na aria othe maratheremia uteti tocio muhituke ni mahinda. Na tora Sam Njuguna aratariria maminista acio hamwe na president maheanite murugamo ucio roriri minista wa ugima wa mwiri Aden Duale akoretwo akiorotwo na gukomithio kurumirira miario yake ya kunyararithia ruriri rwa Gikuyu. Uteti wa gutheremia ngayukano na mithingi ya kinduriri no uthiete na mbere na gukumithio. Umuthi mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto agikuithia mururi wa gukumithia uteti uyu, akiwa gutire hindi aritikira bururi kwerekerio gacira-ini kau. Mimi nitazidi kuunganisha taifa letu la Kenya. Hii Kenya haiwezi kurudi tena mahali pa ukabila. Sisi tunaungana kama wananchi wa taifa moja, taifa letu la Kenya, na tunapiga hatua ya kwenda mbele tukiwa pamoja. President aheanire ndomereri ino ari thingira-ini wa iregi guku mucii wa Nairobi, kuria mauma hamwe na minister wa ugima wa mwiri Aden Duale, na uria uthiete na mbere na gukirirwo ni Akenya ituri-ini itiganite kumana na miario yake ya kumenithia ruriri rwa gitaro gia gatagati ka bururi. We shall continue to be a united, indivisible, one nation, and we are going to make sure no Kenyan is left behind. Miario rota ino ya kumenithia uteti wa ngayukano ibo gontuma ke Rais William Ruto mwere bokamwatu tam nonto kende ke wenu arendene ya laini noyo yamukiririo ni munini wa president Professor Kithure Kindiki ari kaunti ya Meru. Siku ya kupigania uhuru wa taifa la Kenya tulisimama pamoja na jamii zile zingine za Kenya. Kama jamii ya pande hii tulikuwa tunafanya mambo yetu pamoja. Kindiki akionekana gukirira minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku, na uria mahinda kwa mahinda ukoretwo agikinyiriria bata wa kwahuranio gwa gitaro gia kirimaini. Kwa hivyo sisi ni jamii moja. Hata siku ile Uhuru Kenyatta amekuwa rais wetu, tumeenda pamoja. Serikali zote tumesimama pamoja. Hata saa hii tutaendelea kuwa pamoja. Hata saa hii tutaendelea kuwa pamoja. Mwena-ini wake minister Nyafara Musalia Mudavadi akiaria ari kaunti-ini ya Vihiga okiriire uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua na ikiria ugite athiete na mbere na kuhunjia uteti wa ngayukano cia kinduriri. Tumeona watu hapa wanazungumza kikabila, asubuhi ukabila, mchana ukabila, saa 10 ukabila, usiku ukabila, akienda kulala ukabila. Kenya ni taifa moja. Hatuwezi tukakubali watu ambao wanaeneza ukabila kila pahali na kuleta fujo ati wapewe mamlaka. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Mutugo wa maabitha borithi wa kwagaga kunyita itemi ria kugitira muingi hindi ria kwagĩa na tharĩko cia batoni cia nyanake ni undu ukoretwo ukionania mbica njuru muno ĩgiĩ rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua akoretwo akiuga mũtugo ũcio waya kũrikia bũrũri ũyũ ũgwati-inĩ mũnene, akihanania tharĩko iria cikoretwo igĩtabanio nĩ nyanake icio ta iria cianakorwo ikihanĩka mabũrũri-inĩ ma Haiti na Somalia. Mwandĩki Ũtheri wa Mbogo nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Rimwe kana meri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akoretwo akimenereria ruhonge rwa borithi akiuga rukoretwo rukinyitanira na nyanake gutheraria micemanio guku borithi magitigwo matari na wiki. That the 101 police officers was trained specifically for abduction and extrajudicial killings. They are the ones who abducted and killed the agencies.
and they were all from the administration police. Rigathi augite kuma riria Kipchumba Murkomen athukiirwo uigiriki wa gutuika minista wa ugitari wa thiini nirio nyanake ciambiririe kunyitanira na borithi guthukia thayo na micemanio ya muingi. And the goons and the police have become partners in crime. You remember during the Gen Z's protest, during the Sabasaba protest, goons were destroying buildings, stealing merchandise under police supervision. Some were even seen with rungus in police cars. Kuringana na muthathauri wa maundu megie uteti George Mwangi augite borithi gukorwo mataguikia ngono aria marathukia micemanio ni undu mwe na kuga ni maranyitanira na athukia a micemanio. Oro yonanagia compromise ati andu acio ni maranyitanira na aria maratuhura tondu tariu ngirora all Kalau andu aria maikagia micinga mari borithi aria mari na micinga mari borithi na magekira makehitha uthio magekira nguo cia raia no micinga menayo ina hinya ukira nginya micinga ya borithi na borithi makaraga koma confront so magatuika neutral no borithi magituika neutral ni kuga ati mari party wengi. Ihinda-inĩ rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ borithi gwĩthema kũnyitanĩra na ekinaĩ gũthũkia mĩcemanio ya mũingĩ makĩria arĩa mararegana na thirikari nĩguo kũrigĩrĩria bũrũri gũkinyũkia makinya marĩa makinyũkirio nĩ mabũrũri ma Haiti na Somalia. So hena gathĩna karĩ hau na ũhoro ũyũ no nginya ũtunguthio wega nĩgetha ku make sure bũrũri ũyũ ndũrathiĩ line ya Haiti tondũ Haiti ũguo nĩguo kwambĩrĩirie tondũ rĩu niĩ wahũra rĩ na borithi ndĩkũndeithia rĩ na ningamenya ũrĩa ngwĩteithia harĩ gũthondeka ũhoro wa gwĩteithia na ũrĩa ũngĩteithia rĩ ũkagĩa na ukagĩa na chaos bũrũri ukaga watho ugatuĩka lawless. Ũkoraga nĩ wonaga andũ arĩa mabatie gũkorwo magĩtũgitĩra ũkona mahoreire na gũtirĩ wĩra marutaga tukarigwo atĩrĩrĩ kaĩ andũ aya makoragwo me hand in hand na andũ aya na nĩkĩo ũraigua na atongoria aingĩ makiuga ũhoro wa goonism. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthũrima mburoti cia andũ mũgũnda-inĩ wa ĩka 17,000 wa South Gariama mwena wa Mwea. Na mĩhang'o ĩratongorio nĩ ministry ya mĩgũnda kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa ĩrutĩte mũkana kũrĩ ene mĩgũnda arĩa mena maratathi ma ngungo. Na mũgũnda ũcio wa South Gariama ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda iraya. Tũrĩa Mũrĩkito Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Thũrimi wa cia thĩinĩ wa mũgũnda wa South Gariama no ũrathiĩ na mbere na ũratwarithio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa ũkoragwo na eka makĩria 17,000. Na no nyende gũtarĩria andũ ndĩmakanio oro tene tondũ ino tũtigakorwo na itherũ na mũndũ ona ũrĩkũ. Acio mothe twete maratathi tondũ twĩnamo maratathi macio ũgĩũka andũ ma file on dispute kũrĩa gũkorwo na ngarari ũrĩa tũgekaga nĩ ũyũ na nĩ wega ngwetere mũingĩ wa Kirinyaga o tene mũndũ akanuge nĩ aronero kana nĩ atindĩko mũno ũgathiĩ ũgĩtonya dispute-inĩ wakiri nĩ agakorwo athondekete na ti wakiri oro ũguo nĩ wakiri wa High Court County Attorney na timu yake athondeke fomu yetagwo ya statement nigetha ucoke woe kirikaniro wibite ugakorwo ugiswear under the oath. Kuringana na minister wa migunda thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ Reverend Samuel Kanjove o mundu arikara thĩinĩ wa kĩa gĩake gũkũ akiruta mũkana kũrĩ tũrĩa nĩme gũkũ akiuga bango nĩ gũkorwo thirĩte mbere ya mwaka ũyũ ndũwĩkĩrie gĩkathĩ kana cumbi kana wabenania na watũbe ũboro under the oath we kĩndũ gĩtagwo panjari ũthiĩ ũthome wone panjari uga mundu obago ibida rigana atĩa kana beini igana atĩa kana ociarĩ bamwe ithuĩ cira tukagarũra kuma kwĩ mburoti tugaguthitanga na gũka kwenda kubenania fraud twina machinari twina system yothe na twina willpower. Na mũingĩ ũrĩa wĩikaraga thĩinĩ wa mũgũnda wa South Gariama ũgĩtongorio nĩ Peter Gatimo na Njogu Mohoro nĩ mugĩte mena mwĩvoko atĩ ũthũrimi wa cieo ici nĩ ũgũkorwo ũgĩthira na ihenya nĩgetha makorwo makĩambĩrĩria gũkũria mataũni arĩa makoragwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Tukithĩ tũgĩcaina mbere rĩu twetereire maratathi no this particular one ya plot na cio nĩciokire igĩkarĩrwo mũno andũ makiganĩrĩrwo no rĩu kũringana na ũguo mareka tũkũbata o mũndũ amenye plot yake barĩ ĩrĩ nayo county government tumĩũrie yũke ithondeke njĩra tuthondekere police post ĩcũbwo wega nĩkĩo tũkorwo twĩ comfortable the dispute resolution reke andũ magũkũ South Gariama makorwo mena haki o mũndũ abeo kĩrĩa gĩake haki yake nĩ atĩ wĩra ũyũ nĩ tũkwĩrĩkia ivinda-inĩ rĩrĩa wabici na kũngĩbotekeka mwaka-inĩ oro ũyũ. Ngiriboti Inooro FM kuma mũgũnda-inĩ wa South Gariama thĩinĩ wa Wandino ya Mũrindũko Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
turende no ruriuke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utaku maturaini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inoro muno gukia mutugu tondu Inoro ni muci utugino tarana rithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina na tukoretwo na mundu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathire makawa undu ucu ungi ni undu wa makandamia covid maumaga igana na 50 riu maragurwa 30 ona matiragurwa. Wiyumiri nyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani atingi tukugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara mari. Avocado itiragurwa avocado nyingi ora ni ngiteira aria makandamia matiragurwa. Ukonyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Ni kwambiriria thinashara cia hoini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kia Mutugu nigetha twarĩrĩria maũndũ mothe arĩa maratũvinyereria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nigetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Twage kũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Niwekete magegania ndigehota gũtarĩria ndũkanjethe harĩa ũrathigĩte irai mũheani mutugani. Niĩ njĩtagwo Sami Irongo, nĩ ngwenda kũruta ngatho ciakwa cia mwanya. Ndaigua nĩ wega njuge nĩ thengio hĩndĩ ĩno Inoro ĩrakũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa yahingũrirwo, nĩ tondũ ũrĩa manderire kĩheo gĩakwa gĩkĩ nini makĩndera. Niĩ njugaga Inoro nĩ ta my mom, nĩ tondũ nĩyo ĩnderete nginya ngakinya hau ndĩ. Njoe mweke ũyũ njĩre Inoro makorwo na ihinda rĩega rĩa gũkũngũĩra mĩaka 23. Na inyuĩ athikĩrĩria a Inoro FM mũrathimwo nĩ Ngai na ndamwendithĩria wega o kũrĩa guothe mũrĩ. Thank you. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
mwago wa hutia mundu riu ni cokereirie na murumo munene Jumamothi yaku riu ni njagirithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inoro FM tabarira-ini ya hutia mundu ukireherwo na muthekania Njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria na mumemerekia wegatu wa Karende wa Ndeithi ni muthenya wa Jumamothi thenya cia utuku kinya thaa thita cia utuku tabarira-ini hutia mundu ceceni hakuhe nawe hutia modo anake airetu atumia na athuri giki nĩ gĩathĩ kĩanyu wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted. Bills sorted. Kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Njĩtagwo Mwarimũ Jagon kuma Kagira Kandara kaunti ya Murang'a, secretary wa mashabiki ma Inoro FM, na nĩ nguga atĩrĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na ũrĩ gĩkeno kuona kuma Inoro FM yambĩrĩrio mĩaka 23 mĩhĩtũku tũtire twathiũra mĩtambo tondũ gũkũ nĩkuo ceceni ĩrĩa athikĩrĩria mamenyaga na magathoma maũndũ mwanya mwanya kũhĩtũkĩra ataaramu. Ningĩ gũkũ nokuo mohoro mathuranĩre makinyagĩra andũ na njĩra njega mũno na mũno ona gũkenia andũ na njĩra ya mathekania, nyĩmbo cia mĩthemba mwanya mwanya, nyĩmbo cia ndaci, nyĩmbo cia kũgoca watheru. Rĩu rekei tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ceceni ĩno ũtukũ na mũthenya. Happy Inoro FM at 23 ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Tha inya muthikiririe ke hata wega na ndagika 49 ni mucio tukinota na Inoro FM. How are you? Good evening. Nĩ gĩthakia hutia mũndũ na ndoka nĩ ũndũ wa kũheana mwotani witũ wa mbere mbeca ciringi 10,000 cietagwo Cheza Box kĩrĩko nĩ thirĩ na twakwĩra wega atĩ immediately twarĩkia mohoro ma thaa inya hena mũndũ tũkũnengera bonathi ya ciringi 10,000. mũndũ ũyũ onanagĩrwo mbeca ici tamaka no gũthaka rita rĩmwe nĩ rĩiganĩte wamũkĩre mbeca maita merĩ makongera nginya mĩeke yaku maita matatũ magagũtua nginya mũhotani wa makĩria na no kũrĩa gwa star 779 hash star 779 hash kũhũra namba ĩyo mũthikĩrĩria ũkanengerwo tũthandũkũ tũigana ũkanengerwo tũthandũkũ tũna twĩrĩ twĩna mbeca orera we itakĩrĩkĩtie nginya kũhũra star 779 hash ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũra star 779 hash nengerwo tũthandũkũ tũna cagũra kamwe 848 mũtani witũ ndĩracaria haha aretwo Bidana Mũriũki wa Njirũ. Bidana Mũriũki wa Njirũ we nĩwe ndĩracaria, we nĩwe wauma na bonathi itũ ya mbere. Bidana Mũriũki wa Njirũ 848 ĩkarigia na 4 ũguo ũyangĩoete thimũ ũtũngĩrĩ rĩu kũrekereria bonathi itũ ya kerĩ. Gĩthakia hutia mũndũ no mbeca nĩ mbeca na gĩthomo star 779 hash turacire mũndũ etagwo Bidana Mũriũki Njirũ ena ciringi ciake 10,000 neno nĩ bonathi. Akĩoya thimũ yake ũguo tũhinge draw ĩyo tũhingũre ĩngĩ. Mũndũ ũgũthakĩte rĩu nĩageranie na ngiri ciake ingĩ 10 ciake star 779 hash no rikana ici 10 nĩ bonathi. Ũguo nĩ kuuga arĩa angĩ no mararĩa mbeca angiri 100 angiri 200 angiri 30 angiri 40 acio mbeca ciao no maraciona. Hai hello hai kohana atĩa njĩtagwo wa Karĩndĩ njĩtagwo wa Karĩndĩ gũkũ nĩ kwa Inoro ndĩracaria Bidana Mũriũki Njirũ.
ndiracaria riri Bidan Muriuki niwe ndagwetera 10,000 Bidan witu cia cheza box ni niogeretie in fact ndrona niothakite cheza maita 39 we muthaki woma we muthaki woma wa cheza we na shilingi 10,000 no hote kura thimu yaku ni smartphone ni kabambe we ko Bidani aya uko pwani we na shilingi 10,000 thimu-ini yaku no githie na mbere guthaka to no wone nginya shilingi 100 ni ukugeithia andu eri ugeithia andu eri makuigue etagwo atia etagwo Christine aha mwana etagwo okay congratulations to you no githie na bena guthaka ucietagwo Bidan na shilingi ciake 10,000 iyo muthikiriria ni draw ito ya mbere ikihanda thaa 4 na ndagika 50 hena mundu ungi kunengero bonus yake no ya shilingi 10,000 thiri ni imwete maka o guthaka peke yake na wathaka tigirira ni wathaka nginya haria muico haria mundu etagio pini niguo waingire thiini wa draw hena mundu retwa Florence Ijoka ni athakite ena 33,200 ma 21 hena mundu retwa Josiah Karemi ni athakite ena 22,200 ma 46 acio no mbeca mararia ngiri imwe ya ndagika no iraria muthikiriria na thiri no guthaka *779 hash ndagika 14 tugwetera bonus ingi ya shilingi 10,000 tuguthondekere weekend tuguthondekere kawira gaku aikoni ukaringa booster *779 hash gutwara mwana shukuru *779 hash gutwara mama out gutwara family out *779 hash maine oikuruke mekuruine ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM shesheni hakuhe nawe hutia modo uturo no nginya uthie na mbere gutari na rihaso tuigeire toro kwa heri hindi iria wakarinde wa ndeithi mera man kush maingirire muci uyu hutia mundu ndugetigire wina wakarinde wa ndeithi na man kush ndukiaririo na mundu muhutie hutia mundu haria athuri na atumia macemanagia gutari uretigire uria ungi twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kuria andu angi ai hatari undu mwega onaga nie ndi naguo tondu nduri undu ono mwega wakwa we uri wera mundu mukinyoro cari undu mwega ringi ona kabothi ukeria andu atindi na gacati keru karatukaria ndari na koko muni ndacenjirie ona maguta ndiwona ndiakaga magukama akuire njeri wang'ang'o geithie kuga ni wanyona tugitheka twingarine
mukinyoro mukinyoro caria undu mwega rinyi ona kabothiukeria andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogomu ni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama kwambeire ngiri na wagangi ukangikwira ndukandia ngigurathima tata wanyu moka gwaku maringi okire gwakwa injira ndeke makome kayo tangeana icio mukinyoro caria undu mwega rini ona kabothiukere andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogomu ni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama mukinyoro caria undu mwega rini ona kabothiukere andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogomu ni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama mukinyoro caria undu mwega rini ona kabothiukere andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogomu ni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama Eta woman kush kana Bishop Paul Kuria jina kubwa. As yes. Wetagwo mukinyo hororuru thaa 4 ina dakika 38. Mucio tuginota na Inoro FM. Wa mbere ri. Ithakia hutia mundu. Wa mbere University. Wa mbere wa karindire. Yes. Nĩ ngwĩra andũ aitũ a mbarĩ ya Kĩinĩkĩ makorwo na gwĩtĩkĩra ũrĩa Ngai arekire. Tũgathi mathiko ma Njenga wa Kahaki kũrĩa Friday, tũgathi Rathiti kũrĩa wa Rũhiũ ari tũgacemania gwa Kĩnyua Maĩ. Macio nĩ mathiko. No hurũkĩte nĩ mũthuri na nĩ wa gwitũ etagwo mũthuri ũyũ rĩ etagwo Njenga wa Kahaki na ũhoro ũyũ wothe rĩ etwo nĩ thũ yakwa nene mũno etagwo wa Mũkami tondũ wa Mũkami rĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ etagĩrĩra hore atĩ horere atĩ okage gwakwa. Wahorera rĩu niĩ ndathiĩ nona haya twĩna mwanake ũngĩ wĩtagwo Monge. Monge rĩ nĩ brother wa kino wakwa na Monge nĩ aji ya ngiri na arũgamĩrĩrwo nĩ wakiri wĩtagwo Mũnene amũrũgamĩrĩra Mũnene arũgamĩrĩra Monge maji ya ngiri ĩyo ngiri ĩmwe na ndamera atĩrĩrĩ I feel nothing. Okay. No nyita wewe hiti tende ni isi ciothe iraeka ũguo rĩ ni hiti wenzangu na by the way ndinakugeithia habari hiti mwenzangu ni mwega hiti ĩno Karaja wa Mariamu rĩ mauma na metho Karaja wa Mariamu by the way ni my cousin mauma na metho megũcinaga rwambo nginya ndarũigua ndĩ mũciĩ na maracinĩra na kũu mũgumo ati ni hiti wenzangu hiti wenzangu rĩu ndĩrenda kwĩra hiti wenzangu arĩa othe tuma nao kwa wa Mũkami tũgĩikarĩte haha Gatũng'ũ na nĩ twagio mũno nĩ mũrũ wa nyina na Gatũng'ũ no finally rĩ brother ya wa Mũkami anduĩra ngario
nona ndanyua ndaria no he kamundu kahitiria itananji horo uyu getagwo kang'au na kang'au ri nyina niwe turia rika kamundu kanini muno no ndacokeria ngatho John John Githitu wangure John Githitu to ndahuro fine ya Kenya John Githitu ri auga mutikuthumbura mama family itu tutiri athini ari ha fine iriko iyo ndimere atiriri ni turacemania kwa Monge Saturday na Monge ri gutire mburi tukaria nguru tukaraga kuria nguru na ndirigithanagio Ageni ndagitari kama uala net. Kama uala net bata wako. Anacheka OCPD ni akuraidia sana. Asio ni athuria bata. Nganga wa Susanna na Reverend Father Patrick Waweru Joroge. Yathoma kuria kwa 22989 kwina andu aingi makinyete mwena ucio. Ngoge wa mureithie kundu gwitagwo Kaju ko mwena wa Kamua Kigatondo North. Maiko Ndegwa ike wa Ruthengi muno. Gatirango wa Johi Locked na Salimia Bishop sana. Kohora wa muya. Tunandu aingi muno. No ni ndira tuigira kirathi tuigira kirathi kuru kirathi nikyo very important kirathi gitu nikyo important tugikaga uguo muthikiririo ririkane mbeca ciaku kuria kwa *779# kurika mwena ucio gucagura gathanduku uone mbeca na maitho ino birthday yako ne ari ari ingikwira ugikimaka ya lini 27th of this month Tuesday ni Tuesday asa ni Monday todo 26 Monday uri ugiuga no ni ndoiga 27th ni Monday ni birthday yako. How old will you be turning, Bishop? I'll be turning let me say 63. Wow, young man. Yeah, I'm very young. Young man. I'm very young. 63? Yeah, 63. Wow. Riu ithuĩ tithu arĩa andũ makomaga atĩ nĩ ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ ararĩire ũnyinyi wake wega ũnyinyi nĩ twehereire tũkĩrĩa haha hangĩ rĩu ona nĩ ciana tũrarĩra kĩrĩa nĩ ciana tũrarĩra mĩaka na niĩ ngoima thĩ na 135 tondũ guka akuire na 115 yeah niĩ ndigithie thĩ wa guka na ndigakorwo ngĩrutwo nja na wĩre edu nĩ kĩhĩ kĩa wa mũkami ũkĩre gĩtige gũthumbũra aca ndingĩgia andũ itakĩ ndĩranjĩria kwĩĩkĩra atĩ wekira na wakarĩndĩ akorwo wĩ ngurubu-inĩ andũ arĩa mathũire nĩ haku. My birthday is on 27th. Thank you. Benjamin na mutumia wake me kuria Shamata. Maranjira ngwire atiriri. Atiri makwendete muno. Thank you. No mutumia wa Benjamin araiga atiriri. Ati ngwire atiriri. I'm the only man. Wow. He knows. Happy birthday in advance, Bishop. Thank you very much. Tukwendete muno. Na muthenya wa muthiri tutiri na maundu maingi. Ndenda kubundithia na ndakwirire kuhuriria andu maundu muno ri. Tikuo gutuma andu maigue. Thank you. Idia kwa ndako wira gwika ati tikuo gwika ati. Na nĩ ndatarirwo muno ni kigoci wa Waimeri. Kigoci wa Waimeri ri. Ni tuthiete gathabari karaya nake. Nona? Muthuri cio na maguka na njenga ira. Jenga harĩa TV-inĩ ya Inoro. Mike Jenga Mike Jenga. Kigoci wa Waimeri nĩ abundithirie maũndũ maingĩ mũno. No ndamenyaga. Ndamenyaga. No kigoci wa Waimeri. Ngai witũ aromũrathima. Mena kaguka. Kaguka niyo ndathi Naivasha niĩ ndaraga gwa kaguka. Na ndaraga mbathi-inĩ. Mbathi thondeke nĩ kaguka. Niĩ ndaraga hau. Wow. Atiriri wageithio ni Miri wa Kanyanjara na aba ugeithirie riri na ndamukira ngeithi cia Miri aba ugeithirie kahi karia gako kariko Wanjiru wa Kiama Shiro Kiama she Kiama niwe hiya muno she Kiama sorry Wanjiru sorry Mrs Kedia kumita sorry Shiro nego gutengura she Kiama Mrs Kiama is my baby na mugo nĩ murata wakwa ekurerwo Diani mitambo-inĩ muno thank you mugo na andũ aingĩ
ndungihota guthoma andu aria othe matuthikagiriria nginya mwirure wako muthai na ngwire undu umwe wakarindi program itu ni nyende muno very true ona he muthuri uranjirire atiriri witagwo ndagitari kama Aranet ati ni ri ugima ukuga nie ndi mugima na wewe mugima nona ni program itu ri ni ri ugima no ugima ucio ri andu ni mawendete muno thank you riu we niwe mugima ni ndiri mugima to ni ndikiri sehemu imwe ndute we no ngora kuria thikiriria atiriri mundu rereirwo kirinjaga ri no korwo mugima nebu haya MC gase between gaza by the way no ramenya undu umwe MC Gacuhiri niwe muthuri uria wa bata muno guku Inoro reception na atunyitaga ugeni tukaigua tuiganiire very true no he mundu utendete Gacuhi etagwo Martin uria wa Westlands uria unyadagiria nguo macha Matt ajira ati njire Gacuhi ati ni akamuhega 200,000 hende ya kampeni yake ndui Gacuhi ni ararugama Gacuhi ni ararugama senator haya ni kega kuiyagira thiri njo tuhana karamu na karatathi riu no tuigite biso acha kaidira thomithia ndeka cigana kadira thomithi kagura raha ingira raha ingikibuto ingikibuto awagithe ni mauro wa fiscal na he mundu andumira ciringi imwe tagwo Steven Waithaka ajira happy birthday wow na rikoro inyuothe murathikiria no mundu mire o kanyamu tuto namba yakwa mwinayo no ciringi na ni mumiui haya tuingire topic ini itu yo mu topic itu yo mu thiri itagwo atiriri na njire munene atige gutheka mena kang'au na monge matige gutheka meha wa mukami na ndimere ndarikia haha ndirathi hau straight tondu wa mukami ni aragomeria ni akindu agukomia nona what are your expectations from your partner what are your expectations from your partner yeah so ni kiwirigireire sinio expectations kuma hari ucio muikaranagia nake kwa kuri wirigagirira ki tondu no mwaka jejie meciria mandu aingi mundu akenyuge gikukiaga mundu mukari ndokite kwa murume nigetha atahe agitwaraga kwao nake mundu murumeri ndoire mwana wene amurehe nigetha atuike ngombo ya gwake amen nya wakaridi riria mutumia ahanda mboco ri I expectaga kugetha ki mboco ti bebe niki kiratuma andu aingi aria mari kihiko-ini na muikarire-ini witu ria tuikaraga ri I expect kugetha kiria tahandite kuma kuri partner wake tatariria yeah because wakaridi ni ndirenda riri akorwo wokite gwakwa ta nyina wa riu witu nyina wa riu Ngai amurathime ukorwo wokire gwakwa ri na ndwahandire kindu ri ura expect kugetha ki no urahanda both partners kan bodo we both yeah we wi mugunda wakaridi kuria ni mugunda nguhande na we uhande urahanda kirio kenda kugetha so ndahanda rumena wahanda rumena nduri hindi ukona thayo ukagetha rumena na muti wa rumena ri uciaraga rumena 4 honge no ria bebe twahandaga bebe mu ukone ciarite 3 ungihanda rumena ri rurutaga rumena 3 kugu nduri hindi ugakona thayo yeah and it is high time andu itu macenjie yeah our people must change yeah ingihanda kenyararo yeah wahanda kenyararo nduri hindi ukagetha kwendwo wahanda ubuthi no guo kagetha nduri hindi ukagetha kindu kiega
You see? Yeah? Taru nyuma kwa mukami. Mutumia wa mukami ri. Akahimbiria. Mena mutumia wa Thairo wa Macau. Mahimbiria wega hau uguo. Ndamuria atiriri. Athuri anyu mangiuka haha. Amukami uke haha ri. Na Thairo ri. No mumahimbiria uguo mwahimbiria. Ndaigua moiga atiriri na ndikuga no. Acio nĩ gũte athuri yao nĩ gũte. So mahanda wendo na nja. I'm asking you something. Yeah. Na githu tire nawe haha. Ithu tiraria nawe wakarindi. Niki kiratuma o expect gwende. Na ndwahandire wendo thĩinĩ wakwa. Yeah? Ndaima kwa mukamiri tondũ kũ nyuma ri. Ndaingĩra nyũmba ri. Ndakora mutumia wakwa closet-inĩ yakwa. Agĩthura thuti. Nĩ arũcio. Ĩrĩa angĩkĩra rũcio. Na shati. Na njikarĩte hau ũrĩrĩ-inĩ. Nona rĩrĩa ngũhorire thimũ. Ahũra shati yo bathi. Wow. Ũguo kwa bedroom. Amehũra bathi. Anjĩra atĩ baba, I think tomorrow you'll be smart. Tondũ rũcio rĩ twĩna mũthuri wa kũrĩa Shaka kũrĩa rũgongo kũrĩa Kĩmahũri ũguo kanitha-inĩ nona ahe atumia akĩrĩra na athuri o arĩa magakorwo ho tondũ niĩ ndicaragia quantity quality niĩ njaragia quality niĩ ngoragwo na quality people and may I tell you something my sister rũcio rĩ my daughter rũcio rĩ mutumia wakwa ũrĩa ahũrĩra nguo ciakwa bathi rĩ nacipaka wega rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria niĩ ndĩmwĩke ũguo tondũ we nĩ ahanda kĩndũ kĩega ndiũ kanona nĩ ahanda kĩndũ na gĩakenia ngoro yakwa na no igua njikarĩte gĩtanda-inĩ ũguo njikarĩte ũguo na ti atĩ ndũngĩhũra bathi we ti atĩ ndingĩhũra bathi ta rĩu gĩthĩtu rĩ gĩthĩtu wa ngure witũ rĩ ngure nĩwe my cousin gĩthĩtu rĩ nĩ mũriũ andĩhĩra faĩni ndahũrwo nĩ athuri na ndahũrwo nĩ athuri nĩ tondũ wa gũcina gatĩ ka ndũng'ũ na gatĩ ka ndũng'ũ rĩ gekunĩtwo nĩ monge niĩ ndaigĩrĩra gatĩ riko na ngũnengeretwo nĩ my cousin wakwa wĩtagwo Kĩbugi Menja gĩthĩtu oiga atĩrĩrĩ mbarĩ itũ ti athĩni nĩ ndĩrarĩhĩra mama tanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngaigua mwana ũcio ena thĩna wage njage gũkorwo ho full throttle wĩ wothe rĩu reke njũrie mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ Nyacirũ nyina mũkami aya maikarĩte nyinani aya maikarĩte haha na George Kĩnuthia na ciringi 30 makĩnjĩraga happy birthday rĩ ti gũtinda ũkĩoera andũ moko nĩ ũikĩrie mũndũ kĩrĩa ũraikia thank you mumano mũtumia ũyũ ũratũthikĩrĩria ngũria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wainũka na ndanarĩa rĩ na ũrĩa wamuma irio ekwa mũthuri ũyũ rĩ wakarĩndĩ nĩ mũthuri ũyũ onagakua kana akome arespectete mũtumia wake never haya mũthuri ũyũ wakora arugĩirwo rĩ nĩ arugĩrwo irio na nĩ ciaigĩrwo metha-inĩ agũtha mũtumia wake na irio ici rĩ the problem wakarĩndĩ haha nĩ ngũrĩra wakarĩndĩ irio ici rĩ nĩ mũtumia ũkũrĩmĩtie mabuti can you imagine nĩ mũtumia uma mabuti arĩmia akũrugĩra o kĩrĩa ahota tondũ rĩ ti andũ aingĩ marĩaga rĩu 5 courses very true acaria tũmatharũ twake acaria mũrenda wake na gakima hau akũrugĩra gakima ũgacoka ũkoya ũkamũgũtha nako maitho na the worst thing mbere ya ciana wahanda mbegũ ĩrĩkũ harĩ mũtumia waku na harĩ ciana nĩ mbegũ ĩrĩkũ wahanda wakarĩ nĩ makũmena na ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ wagĩthio nĩ mũcina wa Kiumist kwenda ngeithi ciake thikĩrĩria ũratũthikĩrĩria ũngĩthiĩ gwa 22989 no ũtwandĩkĩre tũgũkuona Kamau aranĩtie aranjĩra atĩrĩrĩ he is always so proud of me wow na nyendete Kamau wakari Kajimi
Kajimi koruragia njohi Kenya na nĩ mũcirika wakwa na family yake karanjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndũgateng'erie dadi mũteng'ereri ũrĩa ũramũteng'eria kĩrĩa gũteng'eria ngwenda gũtwara cece naguo nderwo ona itakĩrĩ na ihenya nĩguo nderwo na Amos Mũtwĩrire ahe ciringi 2 na njĩre andũ atĩrĩrĩ wakarĩndĩ nĩ ũkwenda ikara thĩ ĩno no kĩrie mĩaka handa kĩndũ ũkagetha ũkenere ũkũrũ-inĩ waku ciĩko iria ciothe wakarĩndĩ wĩkaga rĩ thaa ici nĩ kabegũ ũhandaga na wahanda mbegũ nĩ kĩĩkaga no nginya ĩrĩkũra no ũkagetha nĩ niĩ ndahandire tondũ mũtĩ nĩ wao nĩ wakwa wakarĩndĩ kabegũ karĩa ũrahanda kanini rĩ ndũhande kabegũ kega ta rĩu monge rĩ aya hena rwĩmbo rũinagwo nĩ rĩrĩ nĩ kĩhiko monge rĩ monge andunya ngiri ũrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ona to nĩ ngathi gwake Saturday rĩ ona gĩgathĩnjĩra ngũrwe tondũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ no ngũrwe rĩ na nĩwe ũthĩnjaga na nĩwe ngũrwe yambaga kũthwo na ithanwa nĩguo thĩnjwo ona angĩkahe maguta rĩ nĩ ngariganĩrwo nĩ andunya ngiri aca tondũ nĩahanda kĩ njĩre Kang'ao wa Njeri njĩtĩria ngiri yakwa tondũ kamũtĩ karĩa wahanda nĩko kau noko kagetha kwĩraga rĩrĩ nĩ rĩmbo rĩnaga handa itunda rĩega tondũ nĩ rwa kĩhiko kĩhiko is my brother na nĩ ndĩmwendete mũno na nyithĩtie kĩhiko nĩ anyinithirie nyĩmbo ta 3 ciaku wow kĩhiko that guy is a good guy na to Kapitonoia rũciũ Kiambu Road Kapitonoia Kiambu Road tũgakorwo na John Bogu uma kanitha gathike no ũranjĩrĩria rĩu ndakwa Kapitonoia rũciũ na ngainĩrwo nĩ kĩhĩ gĩakwa John Bogu nĩ kĩhĩ gĩakwa kĩnyinĩre njikarĩte hau Kapitonoia na tũgakorwo na Remax group itũ tũcemanagia harĩa Runda mũcemanagia Kawangore mũcemanagia ũrĩa mũkoragwo handa itunda rĩu ũrahanda no ũkagetha ũkarĩa wĩika nona nikio topic itũ yo mũthĩ rĩ ndiũ kana wamĩririka twĩ harĩa what are your expectations from your partner aya expectations ciaku rĩ from your partner rĩ nĩ iria wahandire nĩ kĩrĩa ũhandĩte kĩrĩa ndĩkũmenyaga au ndũkũmenyaga expectations ciaku kuma kũrĩ partner waku nĩ kĩrĩa wahandire nĩ kĩrĩa wahandire na nĩ kĩo rĩmwe niĩ nyenjaga nyina wa mũhuko Riwe na mũhuko kaida dikawajika atĩa Wageithio nĩ Kimani wa Protocol Events. Kimani wa Protocol. PK Events and Protocol Team. John Kinyozi Juja Mastro Asante. Asante sana. Na nĩ wageithio nĩ Adimiro King'ori wa Magumu. Mitambo-inĩ mũnjirisi original wa Subukia. 27 nĩguo ndĩrahingia mĩaka ĩyo na tũtikuanĩire mĩaka yakwa na mũndũ na wĩre methũ senator birthday yakwa methũ nĩ kĩhĩ gĩakwa by the way nĩ wageithio nĩ Shiwa Donholm Shiwa Donholm arauga ageithirio Lucas Karanja mena bibi yake Ann na wĩre rigiji atĩrĩrĩ ndamũthimĩra na karitho ũkona kwa mbali aguo mamũrora atĩa arege kwaria nani wega by the way ndakwĩrĩte ngĩthiĩ gwa kanitha-rĩ kanitha no goka gwakwa rũciũ kanitha-inĩ Cege wa Mũthio ũrarĩ na karamu na ibuku tigana Cege wa Mũthio githĩ rathitire mũkahĩndĩ we kanitha-rĩ ngĩthiĩ gwake-rĩ ngĩhĩtia njĩra ngĩingĩrĩra njĩra wa Mũnyoro
ko ngiruga mari iji auja ana kere mari umwe kama gijete muthe ni kiki ngimera atiriri ni kwirorera kwa president wako gicoka ngiambata haria rugongo ngiingirira mutitu ngigathi kumira njira ya guthi gwa kabitha nie ndorite no riu tondu gikari giakwa nakio ni kiega ni kiahotaga guthi Andaitudarega tondu karia we wiki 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 wandare othuro ukagetha rio wiki wandare othuro ukagetha rio wiki wandare ajuko ukagetha rio wiki wandare ajuko ukagetha rio wiki tondu itunda ya mawiko tita maria tuandaga mugunda ya mugunda no uteithio ona kuru wandirio ri wiki andaitudarega tondu karia we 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 wiki wandaria wiru ukagetha rio wiki wandaria wiru ukagetha rio wiki wandaria jase ukagetha rio wiki wandaria jase ukagetha rio wiki tondu itunda ya mawiko tita maria tuandaga mugunda ya mugunda no uteithio ona kuru wandirio ri wiki thaa ithano muthikiririe handite wega na ndagika inya mucio tuginotana Inooro FM githaa kiahutia mundu ino na university karamu gaku bible hamwe na ibuku nicio ukaga nacio waigua handu hena mbuthi ukandika niguo rucio karirikana no gikaga uguo muhotani witu wa keri wa kuria gwa cheza box nionekete ena ciringi 10,000 tutikuhura thimu nyu wa githaa kidogo no areto Priscilla Wabui Murage ambaye ku Priscilla Wabui Murage irigetie na 404 ciringi 10,000 nayo ni bonathi. Priscilla, congratulations to you. Ena ciringi 10,000 na togio ni bonathi. Thaa ithano ina ndagika inya. Thaa ithano na nuthu muhotani witu wa bonathi ya gatatu ya ciringi 10,000. Icio ni cia Cheza Box na muthikiria tugaga ukirika mwena ucio ingiana witikio wathii gukora tuthanduku tuna turetwe na besha turetwe empty wega kune kariko namba yaku ya munyaka gatagate ka mwena namba 4 reke gucagurira gathanduku kena besha na nguraga mugikorwo muriana tamakana ucagurira gathanduku muthake muriana andu ere maria besha acio angi nio matigago me free acio mari ari matikega iria acio batana mwana kanyamu no thiri ndirakuyira bona thina yo nengeragwo mundu ucio thakite maita maingi ringi ndonaga kanyamu o kumugiria maithori akanengerwo ciringi 10,000 o ndagika hena mundu ranengerwo ciringi 1,000 Kenya shillings every minute mundu mwe akanengerwo mbeca icio gwa Cheza Box ni gucenjia muturire thie thimu-ini yaku uhure star 779 hash star 779 hash ukohana Josfata Kenya Ajui Wanyoike ena 10,000 na ciringi 78. Congratulations to you. Hena mundu retwo Nancy Mukami Kirago ena 42 o guthaka uguo peke yake star 779 hash
cagũre gathandũ kone mbeca ona maitho nĩ weekend ikare wĩbangĩte wĩikare mũndũ wĩ mbeca-inĩ nyita Bible oya nyita Bible twathiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ na tũgĩthiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ rĩu kuga tũgĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ kuga ti matũhũ tũkorwo tũkĩheana nĩtiguo wakarĩndĩ Ngai nĩ atũithĩte tũgathoma wageithio nĩ mwarimũ Naftali eka Njuũ ndirenda ngeithi ndirenda M-Pesa wamea nĩ birthday yaku werothe nĩ ndagĩtarĩ mwarimũ mi ndagĩtarĩ Kamau Walanet Anjĩra Tuesday ũkamũririkania ndagĩaga merĩ ma birthday niĩ ndingĩhũrĩra atakĩrĩ thirĩ ndĩ naguo na kwanza nĩ merĩ nayo nĩ kĩndũ kĩngĩ haya rĩu rĩ gĩ bidii yako mũnyua wa Samu rĩ me kũndũ gwĩtagwo billionaire kũrĩa Karura na Njomo akomeire metha nĩwe twetereire twetereire na rũgũ rĩ rũgũ ndaramenya kũrĩa iga iratũ ikarĩte ũguo na ici nĩ goons nĩ goons itagwo rika rĩa thogothogo mokaga makarĩa mbũri itũ mũcemanio itũ tondũ tuthiaga mũcemanio amwe nao mena kĩmako arutwo aku rĩ ndiramenya kũrathiĩ atĩa nĩkĩ wakarĩire ta njũrĩria Kush my wife ndiramwĩrire atĩ asisahau mimi ndiye kichwa na yeye ni shingo she told me ona niĩ ndĩ na kĩongo ndigithia ngoma nimfukuze hama sahi ako table room na mimi niko na mwingine kwa bed ndire mutumia ukoragwo na kĩongo mwakarĩndĩ gĩkĩ ũcio wĩtagwo mũtwe tondũ kĩongo nĩ kĩa nyamũ kĩongo nĩ gĩkĩ nĩ kĩa nyamũ ta kĩa mbũri kĩa kuria atĩrĩrĩ gĩtia cirika kwa manjũrie ciũria wacaimo wa mwarimũ kuma na ikuru aruga mwĩna kĩrĩra kĩega nĩ mũcirika waku ũrakũria maige mutumia wake ya mthehe ndio athe kĩrĩa aramwĩra kile mtu akona kichwa ndigithia utiri mutumia kĩongo mutumia ko na mũtwe nĩ mũthuri mũtwe na kĩongo akarĩndĩ ũgatigaga ũrimũ twĩ taariba-inĩ wakĩigua tumia tarĩu rĩ mũrũ wa Kanyoro rĩ one ateire iratũ rĩ nĩ kĩongo arahũthĩra kana nĩ mũtwe ũtanjĩra arĩa gũthoma Man Kush na wa Ngai wa Ngai rĩ atĩ wa Ngai ndarona mũcibi ũnjĩre mũndũ agathiĩ uraino rĩ atĩ mũcibi tuma Galatia okĩrĩ ho tũrĩ he mũhiki ũrũmirwo na gũkũ kĩromo kĩrũirwo bado no githĩ ndĩigua mũndũ ũcio nĩanyitirwo naigua nĩanyitirwo andũ aitũ rekai tũhũthĩrane no tũtikarĩane tau nĩ ndĩ mũhũthĩri ndaigua mũndũ ũcio ingĩrire rumu ambĩria kũgamba ta simba halafu kũrarama ivuo rĩu kĩrĩa onire nĩ mũtitũ maũndũ marĩa hiki marahĩtũkĩra Esther Karanjero irũ gwa Kairũ mũndũ nĩ agĩe na ndabu mũndũ ũrĩa maracera nake is important very important na mauma rumu rũcinĩ gĩa na handabu no ũmwe nake mani kĩromo gĩkĩ na guoko gũkũ kĩara nĩ mũrĩe kĩarĩo tondũ rĩrĩ we akĩoya nyamũ yo rĩ ndekũmenyaga nĩ kĩarona rumu naigua kwanza makũmerĩhĩte ngiri rĩu rumu yo kwanja rĩu maingĩra nyamũ yo na mũtitũ rĩu gĩtũ mwaka nyamũ ĩkĩrute wĩra wayo tathomera Galatia 3 Galatians mũhari wa mũgwanja Galatia 3 jũndũ wa mũndũ randĩka na mũnyua tafadhali ndugatige mũndũ ona ũmwe wa thogothogo Galatia 3 kana Galatians 6 na wamũkami harĩa hothe ũrĩ ũmenye nĩ ndĩroka ndiroka na nĩ ũngomeirie reke nyambe thome Galatia 3 mũhari wa mũgwanja ĩroiga atĩa ĩrauga atĩrĩrĩ
Mutikanahenio andu ahutia mundu andu aria muthikagiria Inoro ni tura celebrate miaka igana 23 years miaka 23 na ngwire undu umwe utoi bururi witu wa Kenya gutiri radio kahingurwe ati tuikarire ai ithu twi mbere ai ngai mwaga we thank God mutikanahenio athikiriria Ainoro mutikanahenio ngai ndangenyururio ngai witu ndanyururagio amukindo o giothe kiria mundu ekuhanda no kio akagetha wa karindi kiria giothe mundu arahanda hari mwenzake no kio akagetha wow tarugithi gutiri andu mahandire hiti ati ruruka rwitu rwa gikuyu twitagwo hiti very true ucio ni mundu handire kiundu thiini ri wakwa nawe no cio raria ruthiomi ruturaria nawe no akagetha hiti na hiti ni kiikaga utambura kuri yo tukionaga ara ni nguhoya ngai ndigakorwo nguite ngoro ndimwe to ndigitigite ati miaka yo ati miingi ndirwa ni njikarite makiria ma miaka ira yagirwo guikara but I want that she is not even apologetic ndage apologize mwitio akire waziri no kiria arariganirwo ri ni kuhande kiria atia ahandire na hiti cia kurari cikare andu ao no manyumba maria kithia guku ginya iciri nyoguo orera ndakugeithia rikiria hau ndakugeithia taigua Agalatia 6 muhari wa 7 oma mutikanahenio ngai ndangenyururio amukindo giothe kiria mundu ekuhanda no kio akagetha kiu no kio ukagetha what you reap what you sow is what you reap right ndikanona no wakarindi ngwire undu umwe andu matigathake na maisha aca no gwe tukathaka ta riu githu tutona twiredi-ini riri ni twi nawe nituringanaga itheru no we are friends aya ni nikaga njomo itheru na gacuhi athake take na gacuhi turehere tumai gacuhi ri ngamai ni kugura gacuhi hospitality ndikane guthia rathi kugura nyakurehe ati na arenda gutuika senator yararugama senator na ndaraturehera mai nyarehe mawota wakariti wathoma vaski ndathoma Agalatia kana Galatians muhari wa mina kiongo gia 6 kuma muhari wa 7 mutikanahenio ngai ndangenyururio ngai uria nie ndungatagira no ria uhonoketie na ni uhonokio wako ndithimagwo ni andu koguo I don't care that's the opinion that's your opinion it matters nothing about my life amukindo giothe kiria mundu ekuhanda kiria mundu ahandaga no kio akagetha twacoka haria expectations from your partner. What are your expectations? No. Show me what you have planted in your partner that you are expecting to harvest. Ndahanda wendo. Ukagetha wendo. Ndahanda gikeno. Ukagetha gikeno. Ndahanda maithori. Ukagetha maithori. Ikieha. Ukagetha kieha. Rumena. Ukagetha rumena. Kunyururia. Ukagetha munyururia. Gacuhi, God bless you so Thank you Gacuhi. No twaruma Gacuhi. Ndahanda generosity. Ati ni utana. Ndahanda utugi no utana. Gacuhi. Thank you Gacuhi. You're blessed. You're blessed. Na ngwire undu umwe Gacuhi. Wahanda mai. But do you know what is life? Yes. You know this kid cannot know. Topic you monalia ni jaga muno. It's important, eh? Very important. Thank you Mr. Gacuhi. Thank you Mr. Gacuhi. Muno. Tondu riu tariu ri nona twina atongoria ingi muno Central. Marahanda urimu. No cio ukamaria. Kwaja urimu ukuraga na ruai. Wana mboga cia gwitu kena ngovu. Kiria wahanda. Kiu kundu guothe na toke hiko-ini njetereire wakarendia nyende no ndihandite wendo egũkũrutĩra kũ ũkagetha kĩkuma he wakarĩndĩ na hatirĩ kĩndũ handĩte na njĩra andũ aitũ othe arĩa maratũthikĩrĩria na manyithe topic ĩno na njĩra very serious atĩ ũrĩa wothe wĩkaga Gacuhi every day nĩ mbegũ
Ukoragwo ukihanda. Na no ikauma. Kana uramihanda ari ciana. Kana handa hari mukaguo. Kana hari mehanda hari muthuri guo. No ukamigetha. Na mbegu ya handwo imwe ciciaraga nyingĩ mũno. Wakarĩte ke nguhutie kirore magetha ma mbegu imwe. Makarĩo nginya nĩ njiarwo. Gutire mbegu ũngĩhanda ĩmwe ĩgũcokerere ĩrĩ ĩmwe. Ona mbembe ũhandaga ĩmwe ĩgaciara mbembe igano. Na mbembe icio ciothe nĩ mbembe nyingĩ mũno. Koguo wahanda wendo ũkũgetha wendo mũingĩ. Tarĩu munyu wa mũratheri. Nona mwanake wĩtagwo munyu wa mũratheri. Wĩna revelation. Munyu wa mũratheri. Ndarĩ kĩndũ kĩega arĩa handa thĩinĩ wakwa. Tondu hingo ciothe rĩ anjĩraga tũbeti hĩndĩ ya mũbira. Nukarĩo. Niĩ ndirarĩ. Beti ĩkaungua. Ona nĩ harĩ mahĩndĩko maigĩte ũguo. Nĩ 2 Corinthians niugĩte wahanda tũnini. 2 Corinthians chapter 9. Yes. Chapter 9. Wow. 2 Corinthians 9:6. Nĩguo yugĩte wahanda tũnini ũkagetha tũnini. Haya, rĩu rĩ. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Rũciũ twĩna mũcemanio wa 65-70. Nyathuri ya miaka 65 nginya 70. Ekiri ũrimũ. Haya. Uyu mwana ndiramenya guria ngumwikanie uyu nona haya riu ri ndogwagiria ki twina tumwana tungi riu turia twaruire thutha witu ona tutiritie no riu mokaga makenda guthinja mburi mucemanio witu makaria ngai na ini magacoka magathi mucemanio tondu mucemanio maria ndengu riu manjira rucio ate maramba kumoka gwa Kariathi twathi gwa Kariathi wa nguru na tuthinja mburici ate magathinja maria ngai na maria ini tondu nyina wa Njomo ri hau kianda Njomo ne nyina mwe na Kariathi riu marenda kuingirira mucemanio witu ndimere atiriri kiria urahanda ri nikio Atiriri na nikio wonaga no gacoi no wonaga nie ndire maundu maingi niguo no wonaga ona ingiona thina nie ni wehuragira ngakwira kaundu to nie ndiendaga kuhanda kindu ikandurira kanua gakwa ukuru-ini to ndire ndirakura wahanda runyararo niguo kagetha rumena botige tanyitira runyararo ni atume igana manyaraire athuri yao ndagika eno na mari uriri amwe menjaga na aria angi mena nguo ni kinyararo amwe menjaga to ni maramenya muthuri ndari undu angihota nacokirie mazembe aria angi mena nguo to ni maramenya muthuri ni active tunikire mekire na rucio ungi makora makiina haria kwa ini mbere mena itambaya cia makanitha mao makiina atia wajuri uria makaina kutwe nyimbo cia kanitha nchina wata tarumwe for example ithe nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũrici ithe nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũrici tũragia ithuke igakũrwo rĩ gwitũ no ithuke nĩ kĩ nyathuri makauro kare meherere oh my god acoi gaithia ndo eria tatu acoi utanageithania ri he mwanake uranjirire atiriri auro emuriu bara nani ndaimete goko ndina ngui ni thia na kigui giakwa gitagwo bush yite waje auro nikio uratembea ta mundu takuithitie ithe nyagukwira uru ndamuria the murio mundu kwithitie ithe thia atia kina mbeca iria ndetie mugunda gacoi handu ha ciana cietheri cieterire tukue na ni ndamenyire undu umwe nona ndatigia miaka 7 kinya 70 nyanjirie kwendia tuindo twakwa kanini ndugutiga we icio ndina cio ni gutigirwo ndatigeirwo
gacuhi njurie tukaria nau mukaria nau nyina wero bas mundu acini ndo ciake arithia na inyatha cia white we no wahandire githomo kuri yo niguo ndenda kuga simple niwe me empawete mehangire empowered simple good okay ndina kimwana kijitaga anko gya kiruku wa tata kirokire kiragora ga shopping mall kehare getagwo Jaza international kaja anko nona rude na ngari ya goro gukira yaku kimwana kiu kijitaga mama gitagwo Kamau wa kiruku wa ng'ombe ndamuria murio niguo wanjira ajira riu anko ndungindisha ngicoka kuthie na kiruku witu ri aranjira ati ona ni ya wira-ini andu akuria somo ne mamukagira ngeithi muno thank you very much amuthuri wetagwo Muigai makona mutumia wake wetagwo Waciko matikomaga me hau mathikiriirie that's good itura ritu retagwo wa Ubui somo koguo radio ciothe cinoro ugongo ruru tamoria atiriri wa karindi toria andu acomo atiriri ni maraigua njamba yao matwandikire 22989 mundu wi somo mundu wi gatanga 22989 niki marahanda mande ni birthday ya Mankush happy diga kujenda arenda kindu ndirenda nyimbo ari ni nyimbo kuria gire na namba yake winayo hena andu meretia namba yaku Mankush Faith Nyoikeri ta mundu etwo Faith Nyoikeri ahe ngiri aya imwendekire yako ni ndu aria twikaga tugayanaga ngayano njetheri atumeirwo ng'ori ni chwan exactly na mami witu ona aketagwo Reto Jeribo mami ni rwetagwo Mary Wanjiko that's very good good people that's very good mamuthikagiriria thank you kirwara ni mwendetwo na somoreke inde mwire no ni ukenaga ni gukona aciari eri yes na my father ni arapasire just 2 years ago pole yes so tutigitwo na wa Esther na muthe na mami riu ri kwiri atiriri ni mami akuire 99 baba akuire 206 na mami akua 99 ri ndatwarire baba America Boston agathi guikara na brother yake waikaraga ku no nyita agikua na cardiac arrest na ngimuthika na andu amwenda andu nona mwenda andu ndika ni mwenda andu haria urorete Javine wahituka magumu andu amwenda andu ngai witu aro marathimaga good tondu ni manyitiriire wega muno na kuu ni kuo kwa uria kwa gitungati Nyandarua thank you no riu nie ngiikaraga tao amuthuri ucio gwetwo Bururi my late dad ni kuri na maundu ahandire thiini wakwa that's very good ni maragikura yes koguo ni moguo muraiga kire mundu ahanda nginya weta muciari kire urahanda he ciana ciaku kire urahanda gwe ciana ciaku Benjamin gwiraga Benjamin ni gathuri karataga ko muno wa gatunguru gakoragwo uria Shamata na ni kararugama MCA kanjiraga atiriri ni ndajirie guthikiriria itari muru muthi ndiye kan karuire ko no ni kena mutumia na ciana ni ngurie wife yake kan karu na no wega ona makinjire akijira atiriri you are my role model kiria gutuma njeri maundu macio mothe ri my brother can you be a role model to people around you to your children also how has by the way my son is listening Wakaridi your son eta kwatia Samuel Mburu Wakaridi can you be a role model I am to people around you thank you nona taru haria nyuma kwa mukami ni ndikwaragia toru ri aingi ni ciana na tukire kuria mburi no igwa riu ukahuthira mutwe ugakira ciana igagutuga wathi kuga kiria urenda ri makureheire tene
Taru ni ndaria githuri. Gathuri haka he kanyama gatinagio gathuri. Ni ndareherwo. Nona ngaria na ndaruma kamara. Kamwe to ndire muri nyamu uguo muno. No gukira gwakwa ri. Taru noguo ndiraria ngamagweta. Gikeno kiria mena kio ri. To matieherete ndatiga magura mathanduku matandatu ri. Majohi na majohi. Tia utiro kiuga soda. Na niĩ ndinyua njohi. To niĩ ngũmenyaga ndiroka wi wira. Na rucio ndi kanitha. Na twina kamitha. Kanitha-inĩ gwitũ wa Joy Center kũrĩa Kasarani. Yes. Yeah? Na njĩra civo wa Kasarani ahe ũgitĩri mũingĩ. Na andũ arĩa maratinda makĩndirikania atĩ Spain nĩyo yahotire rĩ, mamenye nĩ matigĩtwo nĩ ihinda. Ũngĩrora maũndũ marĩa tũraria mũndũ agĩkwĩra atĩ Spain nĩyo yahotire rĩ, nĩ yakĩhotire gĩkombe gĩkwanyu. Wageithio nĩ Reverend Kiama Wamaru. Ndienda tũre ha topic-inĩ abo tige na ũhoro wa Spain. Mwanake ũcio nĩ mũrata wakwa. Nĩ akũgeithia mũno. Reke ndi mwethere maĩ mangĩ. Abo tukehere hau. Kiama Wamaru agĩthiĩ America rĩ. Nĩ ndarĩ MC. Kũrĩa Kutus. Igongona-inĩ rĩake. Yeah. Nĩakũgeithia mũno. Koguo rĩrĩa ũraigua ngĩgeithio mũthuri rĩ. Ndirageithio tondũ na Kiama Wamaru ni mwanake mwega. Very true. Na nĩ akĩte kanitha mwega. Very true. Na njĩra andũ arĩa me hakuhĩ mathi kanitha wa Kiama Wamaru. Thank you Kiama Wamaru. Mwarimu Naftari Githĩnji ACK Kanju nĩ atũgeithia sana mũtambo-inĩ. Paul Wairatu Karati na Muriega twĩ Muriega. Mukarara rĩ Gatanga. Hena andũ mekũ. Pastor Njao wa Santi. Atiriri. Tareke ũtanathiĩ. Nĩ ndĩrathi mathiko Ruito gitu. Thursday. Mathiko nĩ ma Friday. Yes. No nĩ ga Thursday. Na ngakoma kwa Faith wa Nyoike. Okay. Wa Carlos Hotel. Kũrĩa Sultan Hamud. Nĩkuo gakoma nĩgetha rũcinĩ ndethamba rĩ. Rĩu no kũingĩra gacĩra kau gagũthiĩ Ruito gitu. Na njoke wakarindi no herutha Saturday gakorwo itariko. No herutha. Nyatakire ni nguheaga rutha munene. Ati riu ngiaria uguo ri ndiukiuga waria na mndoso. Wakarindi. Eyo. Ke njoke na hau we. Nyodo wa 112. Nyodo wa 112. Thank you very much. It's always a pleasure kashoe between. Thank you very much. Kana ithuĩ tukenaga. Na kiria twahanda. Nĩkĩo mũndũ akũgetha. Simple. Yes. Simple. Ona tũngĩinuka. Ona ndiũĩ kana ũtano. Ũgĩthiĩ gwaku wenje mĩtaro rĩ. Yeah. Wĩkĩre thumu we. Ũhande marigũ rĩ. No ũkena andũ ũgethe macungwa. Kana mababa. Hakuna. Nothing. Harĩ niĩ rĩ. Kĩrĩa wagetha kwĩ mũkangu na mũthuri waku kũgetha. Nĩ kĩrĩa wahanda. Ona niĩ harĩ niĩ rĩ. Wagetha. Harĩ niĩ twĩna Wakarindi rĩ. Ndũhande kĩrĩa ũkenda kũgetha. Wamũrehera kanyamũ kanini twĩrĩgĩte kwaria. Nĩgĩtĩ ũhoro wa thwiti. No ahanda. Na huria kĩndũ kĩu nĩ gĩkamera onake akũrehere kĩndũ. Wahũra mũtumia waku. Ota gũkahũrwo. Wewa Karo mũnaithe wa Karo harĩa mũrĩ kũrĩa Sultan Hamud. Umenya I'm your visitor. I'm coming to Faith Nyoike wa Carol's Hotel. Oh my God. Wakarindi he handũ teneka. Tarĩkia hau. Ndinarĩkia gũthoma haha ndiramenya kana mũthikenya aramenya thaa 5:30 nĩ ikinyĩte. Itigĩtie ndagĩka ĩmwe peke yake 1 minute in fact nĩ thaa 5:30 tũkwĩrĩire mũhotani wa ciringi 10,000 nĩ bonathi. Ngĩrĩkia gũthoma verse ĩno turoka na mũhotani ta wĩthagathage na ihenya *779 hash. Tukĩrĩkia gũthoma verse ĩno ũyũ mũhotani witũ wa gatatũ the third winner wa bonathi nĩguo tũtigarie ũngĩ ũmwe *779 hash. Shagura gathandũkũ. Turathoma Agalatia 6 kana Galatians na gĩthũngũ ama wa Galatia kwa Kiswahili na nĩ hau mũhari wa kana kĩongo ya 6 kuma mũhari wa 7. Mũtikana henio kaida ngenyũrũrio amukendwo gĩothe kĩrĩa mũndũ ekũhanda nĩkĩo akagetha. Thoma hau hangĩ. Nĩ ũndũ rĩ mũndũ ũrĩa ũkũhanda o maũndũ ma kũguna mwĩrĩ wake mwene rĩ ũcio nĩ kũgetha kagetha ũhoro wa kũbutha umanĩte na mwĩrĩ ũcio wake. Hau atie gũtarĩria thoma hau hangĩ.
no uria ukuhanda maundu ma gukenia rohori ucio ni akagetha muoyo ni undu ni akagetha muoyo utagathira umite kwi roho ucio. Thoma vazi egi ningi tutikana nogio ni gwikaga wega, dukana nogio ni gwika wega ni undu twaga kurwo ni hinya, waga kurwo ni hinya riro reka wega ri ni tukagetha hindi iria yerekeire ya kinya hakiri uguo tiga guthoma o ni uguo ningi njokere hau waga kunoga ningi tutikana nogio ni gwikaga wega ni undu twaga kurwo ni hinya ni tukagetha hindi iria yerekereire ya kinya na hindi yerekereire ri it is when you are in need of what you want and you don't have people around you, so kawega wahandire ri ukagetha matariho kawega kamwe karia wekite kau kamwe wekire tariu he andu thomaga hau we na andu makona tari bia ndirenda aya tutikana noge ni gwika wega he andu thomaga hau we makona tari bia ndirenda haragwa tiriri share your good things with your instructor haugite ni ha no yana namba yako Mankush ne kumureda namba aya namba yako ni ino riu nuona no akiria namba yako ni ino 0723 90 58 52 0723 90 58 52 mandiko makai muiga atiriro wa kariri share your good things with your instructors no how many people tiga kuhura thimu we tumakirora tuma majiriirio wa kariri kana mundu hari atunengere 10,000 kitu yana 10,000 ci haha tondu riri irathie kwi mundu itagwo Banis Murugi Bogo. Wow, Banis Murugi Bogo, reka thimu yaku Banis Murugi Bogo, 10,000 Kenya shillings 0711 irigetie na 777 na Banis Murugi Bogo. Something strange ni atenerita riake ria mbere guthaka, has never played again. It is her first time playing. 10,000 Kenya shillings. Nikio gwiraga mama waigwa cia gwetwo waigwa ni tureka draw waigwa hena bonathi tamakando kana mahererie na thaa ici no tutigetie ciringi 10,000 na tucikuhe tuciheana in the next 10 minutes thaa inya kana thaa ithano ikihanda na dakika 45 cio nicio turahinga nacio na ikoci cia kumuthikiriria ni ho kwamite ungenengero 10,000 thaa ici ni ho ngikwamuka na uhane ta Banes waigwe wega. Banes ari hothire congratulations guthikiriria hutia mundu nigwa kunengera 10,000 riu hawo kwamite thio kwamuke we nawe twi nawe tari uraria kanyamu ni ukwenda bona thieno *779# uhane Stella wa muyo maina uyo na 47 magana mana ma 49 Caroline Muthoni Gathua ena 28 magana mana ma 42 Wallace Egeshagi ena besa 52,000 magana matandatu ma 29. That's very good. Sio nile cia kuria gwa kawaida no guthaka marathaka na makaria no bona thire ya twa kwerera we thakite ndwiro na kanyamu ino yambiriria thaa ici thaa ithano na ndagika 35 hau ni twambiria draw ito ya mwisho ni ya kana muhotani wito wa kana hura na beno we guthakite riu nduri ha itari-ini ria bona thieno ino ni uria uraingira kuma thaa ici nginya na ndagika 45 ucio uraingira haha muhotani umwe anengerwo bonathi *779#. Okay. Aikoni hindi wathaka ria mbere cagura inoro thoma gara *779# macagura inoro thie hau hacheza box thoma agaratia ithathatu muhari wa ithathatu 6 alright Galatians kana agaratia ithathatu muhari wa ithathatu
na rĩrĩ nĩ wega mũndũ ũrĩa ũkũrutwo ũhoro wa Ngai magayanagĩre na mũmũruti indo ciothe njega. Ngora atĩrĩrĩ. Ana hitie mwena ũrĩa. Hitie mwena ũrĩa. We hiti mwenzangu. Kuja pande hii. Arakadha Mankush. Mega. Araigatia. Galatians 6:6. Adeka. Na rĩrĩ nĩ wega mũndũ ũrĩa ũkũrutwo ũhoro wa Ngai, mũndũ ũrĩa ũkũrutwo ũhoro wa Ngai tũrĩa pastor kurioka gwĩka, magayanagĩre na mũmũruti indo ciothe njega na tiria njoru. No, the finest things in life. Ciothe njega. Kwa hivyo naambia hiti wenzangu arĩa othe marĩ, aya njikĩrie kĩndũ rathimo au nĩ kega wega. Hiti wenzangu. Mambo. Yeah, hai Haina. Mko fiti Haina. Tuko salama Haina mwenzangu. Nashukuru Haina. Haina mwenzangu. Atiri wega iria ukuheo uhoro uria mwega. Mukakayanaga indo ciaku njega na murucio. Na mukuruti. Rĩrĩa kũmuta kaũndũ kega. No menya kĩrĩa ũrahanda nĩ ũkũgetha. Noguo. Ya. Ndĩmũrute atĩrĩrĩ. Rĩrĩa ũgũthiĩ hendathimi ya gũthiĩ igongona itukanagio na ũkĩ na kĩratina ũkĩ kĩratina na maĩ igĩikara thikũ mũgwanja afu gekĩra rumana. Unaona ũcio nĩ mwega makĩria. Ndiye mũruta mũgathingira tũgayane kanyamũ kau kega Ando tũgayanage kĩndũ kĩu kĩega arakorwo nĩ mũratina kĩrĩ mwega. Ndakĩmũruta kũmĩhanda nyamũ 7 days. Akarĩndĩ rĩu aumire gathiĩ kaba kwaria ma nĩgũtaũra na taũra ũrĩa nyita rĩni arabu nĩũĩ niĩ Saturday niĩ ndigĩhota gũkoma ithethikĩrĩirie Jomo redio yakwa yana thĩiniĩ na mabosco ĩikaraga ĩyoni tondũ ũndũ ũmwe wa Jomo mwega rĩ nĩ arĩ ngoro njega mũno. Ndiũ kana ũramenya ũguo natigĩte irateng'eretio nĩ gĩthũri kidogo. Nako nĩ gateng'eragio. Ndatigire mĩtambo ĩkinya gũkũ. Ko nĩ gateng'eragio nĩ gĩthũri. Hau mĩaka. No nĩ kamũndũ kega. Nĩ kega ko. Ndagambire ko takuĩte inhĩra. Ndarĩ nayo gagĩthirĩrĩkĩra. Oi. Mana ngasi thiraga matumbĩ meriko. Kĩambĩrĩria kũgamba thĩa. Afu ndarĩ ikaga cohi ndarĩ gũkũ. Ngai. What did you do? No, just. Ande wale na ke? Na guest. Gira guest. Wale na guest. Ni gira guest. Na githe ndũngĩahũrĩire thimũ na ingĩoire harĩa Westlands ngũrehere faster. Ile guest cio thiragira hau. Na icio waiguaga atĩa? Jomo nĩ ũndũ ũmwe. No ũrĩa Ngai atũheire platform ya Inoro. Na ithuĩ tũkamĩmenyerera. Wega biũ. Na ũngĩonera thĩna haha ũndũ ũramenya no ngũteithie rĩ ngateng'era ngagũteithia kwarĩ thaa 9 ona thaa 9 nĩ wagĩire hinhĩra tarĩu thaa 9 nĩ itagĩkoragwo toro no gatũngũrũ ndethi my wife okĩraga thaa 9 kũhoya gateithagia nĩ ihenya gakorwo nĩ rĩrĩ nĩ ta ngari ĩgĩthira maguta no nduthi ĩgĩthira maguta hendũ huhagwo haha mbombo-inĩ ukahuha haha rĩu gatanki-inĩ na nderirwo hati ati igie maguta nderirwo nĩ ukinyi hau fethero-inĩ wega nderirwo nĩ oyagwo ĩkagũthithio na thutha nĩ kũringithia gutititi ndina ati ati nĩ maguta ekũgĩa rĩu gatũngũrũ gwĩka atĩa nako nĩ ũndũ he mũndũ watũthikĩrĩria nona gasipu na tũmaĩ tũhiũ ugakunĩka iniũrũ tagacau kai gatũngũrũ kau kai athĩnie biũ nĩ ũkoragwo nĩ ũhingũkaga no ndũĩ rĩngĩ nĩ mbeca tarĩ cia kũgũra inhera tondũ nĩ thiri kwĩra ngasi ĩthiraga kĩ matumbĩ meriko ti atĩ nĩ ngasi yaku utauma nayo ngasi yuma ho nĩ gũbangĩte ngasi yaku nĩ gũbangĩte atĩ nĩ kũruga matumbĩ mau na irio nĩ ikũhĩa no rĩrĩ waigĩrĩra gatũngũrũ tinakĩria harĩa guo tinakĩria matumbĩ wa magambia char ni ngasi ya gwakwa sapuragwo na mũthuri wĩtagwo Mose na Mose nĩ mũthuri mwega ngasi yaku nĩ ĩrathira irio citarĩ riko ĩngĩthira ũguo
ciana ihuraga thimu he Mose nginya thaa kenda cia ũtukũ nginya ona thaa cigana na Mose rĩ nĩ mũrata mũno wa Gĩtarĩ. Gĩtarĩ nĩ arĩ nduka ya wholesale kũrĩa wa Ngigĩ na mũtumia wa Gĩtarĩ rĩ nĩ best friend ya my wife. Nona rĩu rĩ koguo ithuĩ tũtikorwo na mathĩna ma tarũ ingĩaga kĩbiriti rĩ Gĩtarĩ nĩ atũmanaga na nduthi ikare na cumbĩ. I'm telling you ona yokorwo na mũndũ apart from you ũrĩa ũngĩgũ supply na kĩrora need for your survival. Lakĩhũrire Benjamin Wangari oi Like terere Mankush. My sister's daughter sold my pumping machine. Bobo. Can I forgive? Ya mwithikiri. Tondu Bobo itiathirire kuria ciathondekagirwo. Cio nĩ mwana. Tondu wakuania? Wĩna thĩna. Wa muthimo horo wa kuhanira? Ai. Ti horo wa kuhanira. Kĩrĩa ũhandaga. Nĩũkagetha very by the way. Nanyita. Ukigogea. Nona rũa wakarĩndĩ. Sorry nĩ gũkũhutia. Mike rũa. Mike rũa areheire rim cia chrome kuma Dubai. Ngĩciga gwakwa thito. Nigetha ngũre gakari ge kobiti Mike nyamũ rimu icio. Mũthenya ũrĩa ndagũrire gakari kau na gĩkarehe gwakwa. Ngĩthi kũrora rimu hatirĩ. Nĩ ciairwo. Ngĩũria ti kũiywo. Gwakwa kũraiywo no gwakwa ndũngĩingĩra. Na hĩndĩ ĩyo mwendeirie ngui. Na ngĩona nĩ mwaru wa mũno nenda-inĩ. Rũa nĩ ndĩmwendeirie ngui no ndandĩhire. No mũici mena ũrĩa ũngĩtagwo atĩa? Ũrĩa ũngĩtagwo atĩa? Ũyũ ũinagĩrwo nĩ aini haha etagwo Samburu ndandĩhire ngui andĩhire nuthu akĩndunya nuthu. Na kĩu mahandĩte no mageka atĩa? No makagetha. Mũtumia wakwa nĩ andigire na agĩkua indo ciothe. Ona wakwa. Mũrĩithi kuma Kĩrĩnyaga. Kaka gokira gugathe ona. Ene mũthuri athiaga nyũmba gakora ĩhana kĩrĩa. Ũhingũra gokaigua bam. Wĩtanaga rĩu nĩ gwakwa no njĩtanaga tu gwakwa njĩtanaga pesh. Pesh. Sitena ku bedroom. Mama pesh. Eko. Gũtirĩ kĩndũ gĩtigĩtwo. Nginya kateni. Mũndũ wa gũtahana rĩ. Mũndũ wa gũtahana ndatahana kĩndũ ngĩruga. Ngĩkomera. Nĩ agũtigagĩria kĩndũ ngĩruga. Mũtumia. Toa mpaka hiyo curtain. Arare akionekana uchi wa unyama. Aya. Kateni. Ukaingira nyumba gakora. Utiri onake. Ugetana. Pesh. Kaingira bafu na hĩndĩ na majirani mokĩraga tene. Kinya kanyira. Majirani mokĩra tene na gũtirĩ kateni. Bokĩra rĩu hĩndĩ ũregire na thogithi. Kama kuwa nginya tauro. Kila kitu tigagwo. Nĩ akwĩra nginya gakonia ga gwĩthamba magũrũ na ihiga rĩa gwĩkuha magũrũ. Maeni. Ngai, atumia. Nginya ngĩmeha mũrara. Yo. Tukaria rusi. Nginya nguo ciaku ũthĩnĩke piũ. Nĩ ũkue ũthire fiu. Niĩ mũthomithagia maũndũ maingĩ. You know, it is an experience that I've never gone through. Tondũ kuma rĩrĩa ndahikania 1983. Toria atumia. My wife ndariora. Toria thuria meha kana atumia. Abotige my wife ndariora na ndi ndamuhura. No kunegenania tunegenanagia na mĩario. Nona. No iwo atikuyo nĩ gũkuo. Nĩ gũkuo nĩ kũhatwo. No Sunday morning ukuo kama cini karĩa kanderu. Ngai mwathani. Na we mũhunjia rĩu. Wajira ũguo ari wawetha matiri ya ndau ndaririkana smooth yakwa rĩ ndĩraingĩria mwaki nginya bete nĩgetha woneke kĩang'ai-inĩ ndũrĩ mũtumia. Ndagũrirwo nĩ Steve kũrĩa nginya nguo ciaku cia Amerika. Tiagekire. Aza gũkũnyara kabisa. Eni warorwo ũguo kanitha-inĩ kamenya ũrĩa ndari. Nĩ mambo raku. Bete ya. Yani ũrenda gũthondeka nginya acirika nĩ matũroraga makona ũrĩa free. Ona ndaraire gwake. Andũ maroraga na ritho rĩa. Akĩrwo kĩũria thuri haha thaa ici makwĩre. Kana marĩ mahatwo nĩ atumia ao. Tarora. Oh my friend. Ũrĩa wa 22989. Haya. Tanto kia ndwere kana atatu magũtwandĩkĩra. Wone woira haha. Kana mũthuri nĩ arĩ ahatwo. Na watigĩirwo kĩ? Ngai.
maundu mangĩ Ũhũragĩrwo thimũ nĩ neighbor ũkorio. maundu mangĩ mũranyonia tarĩ Atĩrĩrĩ, kaĩ ũgũthamaga na ndũnjĩrĩte? Kota kiateka itoko emu baru. Ũkoria. Mbona mnama? Ameni tu. Amjalipa. Hata huko mnaenda mtalipa. Ndio tio bekesha. Mtalipeko. Kaĩ ũrathama na ndũnjĩrĩte? Koria te gũthama. Okay guys, nie nĩ gũthi ndĩrathiĩ ndigĩre Jomwanya thira. Rũciũ cemania Matanet. No igua hau ndũngĩ comment. No igua hau ndũngĩ comment. Rosemary Munywa. Icio nĩ mũhotani witũ wa gatatũ kapini wa kana na wa mũico. Rosemary Munywa namba yaku ĩrigĩtie na 700 10,000 Kenya shillings. Jomwanya thira 27th is my birthday. That is Monday. You are turning 70. Wow. No, shut up. He's only 63. He's a very young man. 70. Mwanake munini huyo. I'm a young man. He's a young man. Hali Naivasha. Niugi reke ngwire. Ne. Niugi ungĩnjĩra nĩ ũkandora hakaguka. Alibeba hadi kikombe. Gũtirĩ kĩndũ kĩu ta kũhikia thĩni. Nini mũndũ ũkoragwo athirĩkĩtwo. Gũthĩna rĩ, gũthĩna ti kwaga mbia. Gũthĩna nĩ gũkundera kwa hakiri. Wakora gũtirĩ gĩcungi. Ndakwa nĩ gũkundera kwa hakiri. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru wa karĩndĩ. Tarĩ wona nginya arata arĩa tũkoragwo na Jomo. Ndũkanakorwo na mũrata mũkunderu hakiri. Nate. Korwo na mũrata mwandanduku hakiri. Mwandanduku akurehere. I'm married for 20 years. Wangu ametoroka more than 100 times. Ngai. Ucio nĩ kĩhiko kana nĩ thukuru. Ũthiaga mid-term. Ũgacoka. Ũgatũmwo ũgĩre bithi. Tũrabatara gũthiĩ ground Mankush. Mankush nĩ ground. Tũhutagĩrie mũndũ na kũnja. Ũtaũku ahutia mũndũ. Atĩrĩrĩ. Wakarĩndĩ. Itego, it possible. Kĩrĩa kwĩhũrĩra mũnene witũ Jeff. It possible. Kũringana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ground rĩ. Magoka make up. Tũkwĩra Jeff. Kũra kwao. O we ndũrĩ mũhiku. Thank. Ankushi tu magari itigano. By the way, mbeca cia cheza ile okuo. He bata ture muthikirĩti thirĩte. Jomwanya thira nake no aroka. Na agĩũka gĩkabu gĩake kwanza ndahutĩtie, aroka kĩmbemba-inĩ. Tathiĩ na mbere na gũthaka ambĩria side yaku wĩ mbeca-inĩ *779# wa Mũkamide barabara njũkĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũngomeirie. Happy birthday Inoro and happy birthday Mankush. Tabaka birthday yako ya Inoro irokanira na happy birthday yako. Yaku ya Inoro. Happy birthday yako ya Inoro. Ai, ni tutire rika nawe Inoro. Tumai. Tamune gwa kaguka. No igua ndakwira. Na ngarara gwa kaguka, na ndaraga bathi-inĩ. Kaguka akoragwo athondekete bathi. Na muthuri murata kwa muno muthamaki wa Gĩkũyũ Kĩgocio wa Imeri akamaku bathini nĩ wokariha nĩ mũtumia wakwa kuire gas na nguo ciakwa orĩte maita matatũ mĩaka-inĩ ĩtatũ my wife ahatire kire kitu no ni aremirwo wakarĩtie gũthoma nyamũ ithomo tigira icio guthira bena ndereti hau mamutigire by the way no kio mwara no mundu aririkane kirio handaga nikio kagetha wakuwa indo ciothe no gakuo kigogeo kana mwana no akuri kigokania utagonge wajie kurea maundu matari na ndabu na niguo tu manakerera kiega kigogeo kiri utuku kigogeo wafungua kugonga gile kigogania utagogeo ngai asa au ngai ndakana very important akere wakiuga kiria wahanda nikio kage eni so ukigongania utagogeo very nice mothe nituoka mbere ya kucokeria ngatho baba kigogeo ukigongewa nimegogeana Ave no have. Present participle. Ukigogewa. Umegogeana. Ikogethora. Na Diego, goikia moko ta Mũgĩkũyũ. Kama tuane gethera.
Oka, mwalia na ndo waku. Bosco Mamia. Thank you so much wa Canadian man. Thank you Jomo. Niachieni wasikilizaji. Thank you Jomo. Iteleze. Yeah. Na kairitu kagatina hurira nyimbo cia kwa igiri nyendete. Ne miario tu mwana meingi hurite nyimbo cigana umuthi. Silo. Mukinyio. Ndukahurirwo kwa. Mukinyio. Asa. Tukathaka fa. Yenda hure rwa Nancy na Rusi. Mathaa maitũ nĩ mathirire kush. We ndĩjo mũndĩra ũrĩa egũnjĩka. Mathaa maku mathire gĩtio inuke. Wahanda gũkũmana. No gakũmwo. Nimegukuma. Wathikiria tona nĩ mande gũthithina thirire. Wahanda rũkũmbo. God bless you. I love Inoro. I'm Inoro man. I love Inoro with all my heart. Atongoria itwa Inoro anene itwa inyuothe Ngai aturia murathimite ni gwitikiria kuria tu ari komagiriria karagiria
wake togeme torai guthakara mahũa mega mangai Suleimani no thaka wake nageme tetamo kayoshwe kumuhuba mwere na nkoro mogeme Nagekoro mwamenya na mweteke Nagekoro mwamenya ito Atenda shione jena Nagekeno Negayo heya nana Mwahorera so much. All right, thank you thank you so much Riborega muno mwakiria radio the mede tenye bosi ya Gatweki. How are you doing? Mko waje kuma ro kwirigana uko fiti? Mimi niko fiti tena sana doka nigathani nawe tukira shudi yetu hamwe kuma ro kwirigana uko chonjo uko ba gathocia manyakori mudugutu wa karedi wa Davy odumwe na mudugutu Pastor Paul Korea Ndodo watu tolivia wega thino twarera ya hutia mundu ati ndutanga jaru to bitu cio gia tondu tha ici ciandite wega haya tuendeka igiri oro peke yake dakika 2 peke yake ciakorwo tukirugia ithaa ritu tuigire thiini wa ithaa ria kiriu tukuracũria tha ici turi ithaa ria hutia mundu dakika ni 2 peke yake dakika 1 alafu tusonge nayo hadi tamati dikana kuria gwa star 779 hash doka ro gwe nyine kirie kindu gwitwo bona thesi ya kusio the bona zako zote nyine kirie na twaru geitha tukatuthiete oro star 779 hash cheza na chapa cheza na box yako ikoragwo yundu muhuthu muno makiria kuririkania ati kwina indo ciaku ciothe bona thitũ ithaa rĩatwa kana ithaa ritũ rĩa mbere niĩ nawe mũthikĩrĩria tũracinengereria wega thaa 5 na dakika 42 Jomwanya thira na Bosco bas no bereda ya jitikirita bilita farira itu official. How are you doing? Dia kone Jomwanya thira tusonge nayo Rashuria pastor kanitha lakini uma kanitha upastor kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakani umanishaji ya gwethetiera iriano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini ĩtondũ ikĩrĩ Ngai ateithirie bũrũri ũyũ Rashuria nĩ tunega tituke ngoro nĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Rashuria na Jomwanya thira rĩu kwĩrĩria boĩ-inĩ tuigue woni waku nĩ tabarĩra ya Rashuria na Jomwanya thira
itanatugo wareko ngoria wareko oyone itanatugo tusira twakwa tatugeraga ndivika matiare naicera na gutire mundu kenyetire ndehikagira nyumbani kwimena katinda kuoe riu baba yaku muthire ndiri undu ikihinda nikiundira wereko hindire ndagaga gya kuria nagara gya kunyua ndararagira na gatirira orere kayoka wagakwa na wira ria ndutire iwareko wone oria ndataria tanaduga mutumi ndogo nyikirirwo neyo nduithagia no ndethurira gutura ndithiri tunagai ucio tairirio ngoro agioka kweya ithima ciakwa kabonde mwende ona thĩ yothe ngĩmũkararia wareko hĩndĩ ĩrĩa ndagaga gĩa kũrĩa ona kũnyua na ngaga gĩa kũnyua ndararagĩra na ngatindĩra orere kayoka wagakwa na wĩra ũrĩa ndutĩire iwareko one ũrĩa ndataria tanaduga wareko hĩndĩ ĩrĩa ndagaga gĩa kũrĩa na ngaga gĩa kũnyua ndararagĩra na ngatindĩra orere kayoka wagakwa na wĩra ũrĩa ndutĩire iwareko one ũrĩa ndataria tanaduga Karamola yateleza hivyo, yateleza vilivyo. usitairirio ngoro agioka kweya ithima ciakwa kabonde mwende ona thĩ yothe ngĩmũkararia wareko hĩndĩ ĩrĩa ndagaga gĩa kũrĩa ona kũnyua na ngaga gĩa kũnyua ndararagĩra na ngatindĩra Eguo niguo kuri haria andu makoragwo mariho riria we urathinika riria urakorwo hihi maundu maku mothe matirathie na mbere wega angi makorwo ningi matiriho angi manakorwo meho angi matiriho no hari angi nao ningi mokaga riria we maundu maku mothe matuika makugacira riria maundu maku mothe matuika ru ni magutherema riria urariaga thina hawakuwepo ona gathimu urahuragira mundu ndakioya gathimu kahana tari kwiringiria ureingiriria mundu unajua ringi na ringi niguthiaga ati riria wina ma problems mahingi riria ati riwe ugumeirwo ni mathina riria ugumeirwo ni maundu matari na kuria mari maundu maku mana thutha right left and center right left and center igwaga riwe kaune kanyumba ne kuhigwo karahigwo madokire na gia kuria hauna cha kukula no koragwa andu aku matikiri hau atiri mundu wi hakuhe nawe no angi makarugama nawe wengine unasimama nawe wengine unakutoroka hagirira mejeji re koragwo yetereire higi wone moneta uguthongomana moneta uguthira hawakuaki no riria we wona ta urakugacira uragacira hendio niguo arata aku aciari aku aria muciranirwo nao kana hihi mabeshte maria magutengete makonaga mundu uyu tureciragia ni guthira arathira kumbe ni arugama riria tukamoria takaro mwaura urari kuria ndirathiraga ulikuwa wapi wewe Are manaruga manani Ngai wa muoyo murathimana manaruga mana family citu ciothe Ngai wa muoyo amwende nyinyi wa nguvu iteleze hivyo vaya thite katukendeka ni mugwanja gicokereria juke jwe thimu ciaku welcome tuambiane welcome Kaoro Maura itateleza from tops iteleze si ndio bas tafadhali ara shuri itagojo mwanya dhira
wira tuteire wagine wakwa diari na mutuki nubuya niga thafari gatake menyo miara takwa wareko hedera dalaga ya kore nalaga ya kunywa dararagira nakatindira orera kayoka wagakwa na wira ria duteire hiwareko one oria ndataria tanaduga nikome nagwo okwendwo rucio na ndimwiraga thina wairoga roreto mothe ugatwika wira nikikikigiria jiri andu kwika iwayanaga nyararithia thina ucio wanagwo wagakwa na wira ria ndutire hiwareko one oria ndataria tanaduga Ngoria wareko we wareko itanatugo wareko ngoria wareko oyone itanatugo tusira twakwa ndatugeraga ndivika madiare na isera na gutire mundu kenyetire ndehikagira nyumbani kwimena katinda kuohi riu baba yaku muthire ndiri undu ikihinga nikiundira wareko hindire ndagaga ya kuria nagara ya kunywa dararagira nakatindira orere kayoka wagakwa na wira ria ndutire hiwareko one oria ndataria tanaduga mutumi ndogo nyikirirwo neyo nduithagia na ndethurira gutura ndithiri tunagai ucio tairirio koro agioka kweya ithe maciakwa kabonde mwende ona thĩ yothe ngĩmũkaria wareko hĩndĩ ĩrĩa ndagaga gĩa kũrĩa na ngaga gĩa kunywa ndararagĩra na ngatindĩra orere kayoka wagakwa na wĩra ũrĩa ndutĩire hiwareko one oria ndataria tanaduga wareko hĩndĩ ĩrĩa ndagaga gĩa kũrĩa na ngaga gĩa kunywa ndararagĩra na ngatindĩra orere kayoka wagakwa na wĩra ũrĩa ndutĩire hiwareko one oria ndataria tanaduga Alright, 22989 thank you so much. Ramago mwediwanya wananiambia njemo tuko titi na teleza hivyo, njemo sitaki kufanyia mathrau hata ufanywe na kina nani. Acha njemo usiwori, mambo iko chonjo. Njemo kwani uko na mood si na mimi niko fiti tena sana. 22989 kesho kia gadho ni radha makilimita boini hai wakarinde shatokea ade mudhuri wako gutindikira wakarinde wa David, alafu kisha na maana anasonga na vilivyo na vile inafaa, au sio? Haya bas, tutitoanilia na tena welcome, si ndio? Bas, hello, welcome. Jambo vipi mambo baba yangu? Wagikinya kuria thoita wacemania na Sega wa Muthiora. Asante baba yo. Riu ndabegeithie gaitho. Gaitho ni agithike haria hothe akiri. Muguthi. Asante. Alafu Yei. Kiria karibe gatirake ngothete. Gato. Karibe ni ko gato ningi gakware.
Aka witoka gombe. Getagwo karibe karekirio guo ri. Kari kia wakamari. Yes. Githi gukohora ri. Karango theitekeria na thutha no atiri horo ri. Ungiona rwimbo ina gwaterere. Kuria ciari itu matakinyire ututhakire please Jomo. Asante atiriri. Ungiona kuringa uguo ri. Gutire ndi kama ugika makaribe uguo othe nduraka kanyamu. Karekirio guo Jomo ri. Yes. Nigathikagiria radio. Riu karonire ta indahoria thiti. Kiria ngombe ciakwa nĩ cithikagiria radio. Asante sana baba yangu. Thank you. Thank you. Aya basi tunaambiana welcome bila tulia beni ya kuna welcome thaici hadi twega thaa thite kai tukidaika ni 13 pale pande wa reception. Aya mwedia wanya unakushuhudia vilivyo. Aya basi ali Inoro jambo. Jambo ni kama huku makagonyo thaya. Ndakuigua. Hili. Ndogeje mudogo toka lobo moko kwa huko witu. Kabisa. Hili joke agezie mpira wakwa jeni wa boito na kya. Tamuna thimu. Ya komile yabya. Mukiri. Auga darega. Ndakomete arakeigwo kimugeithie. Etagwa waboi? Waboi? Kwa mwire atiriri nigetha etikire gukira. Yateleza mwire yateleza waboi bobo kana mtu enda gukira ile yateleza hiyo saa 7 tigetie dakika oro mirongo maingi we othe ciri thaa thite kahituki dakika ni 15 tukura dakika 45 yateleza hiyo. Basi dali tulia bere ni akwina na welcome. Jambo. Uza. Jamani. Ucioni. Tiga kwanirira ni utuko. Aria kahora ni utuko ena. Odo moto kumatiendaga inegene. Ririkana nĩ njugire cikĩhanda wega ndagĩka ici itigarĩte ndagĩka 30 ina 45 nĩguo ngũneana draw yakwa ya mbere ya bonus. No ndau no mathi na mbere kwĩhotanĩra mbeca ciao cia kuma kwa cheza na box cheza na chapa. Icon rita rĩaku rĩa mbere gũgĩthiĩ harĩa star 779 hash ũgacokia na kiugo Inoro wagĩterera niĩ no gwethana nawe. Maita maingĩ tũrĩa ũngĩhota nĩgetha ingĩhie mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra cekeri mbeca nĩ cia yours mbeca nĩ baribari etha rũciũ ũgĩthiĩ harĩa reception usikie yateleza baba yangu hiyo. Aya muda jitiari boro wa kũrĩa aciari aitũ matakinyĩ nĩguo tũrĩkinya ndikana tuna ndereti tũtũko mũthĩ no mbere ndaya. Halo Inoro yateleza hiyo. Jambo. Lazima nichukue moja iteleze vile. Halo Inoro jambo. Jambo Jomo. Inateleza hiyo. Wacha inateleza. Acha iteleze baba yangu. Wacha iteleze. Kwani hivi Jomo ameingiza nguo yaje? Kwa nini? Sisi jasikia magui ni wewe hujasikia. Nĩ Jomo wa Nyathira na Bosco. Nishikia hiyo. Kulwa. Unasema ako nazo? Ziko mabosco ziko tayari. Pole mkubwa. Bosco ziko inadi. Huyo ni Kimani kutoka Lemuru. Thank you Kimani wetu.
Nimefurahia hii, nishikie hizo magumbwa. Nimeshika Bobosco. Niko nazo. Iteleze hiyo. Wagwan baba yangu, thank you. Mugate joka deika goko do security yako ikora kwa tight mwena wale ugiwarara amano gwa studio Bobosco ziko Nejo Mwanyathira na Bosco. Naona kule sege munege bado vile nafungulia Mabosco zangu na tido tagaja nitasema tu sikasa gaterere juga sikasa. Nejo Mwanyathira na Bosco. Usikubali niseme sikasa. Banake sikasa inafuatana na hii. Twakana ilegere. Nyama sisa mudomo wewe. Nasema sina Mabosco. Sinasema niko peke yangu. Nasema niko peke yangu. Toka hapa Nyamasa. Nyamasisa. Bosco. Ndakalirie na huko wewe. Nyamasa. Tumia kanua kau. Ewona wa mona meresi ugoisi Kuria siari ito matakinyire Kaine goto matokinye kuo Indo iriano ito matare maria Ewa mona mere neigwe twaigeiro Ariuranagia twagereire ku Twamae tukeirea Ina seida isi twarutire ku Ona wa mona mere siugo isi Kuria siari ito matakinyire Kaine goto matokinye kuo Indo iriano ito matare maria Ewa mona mere neigwe twaigeiro mainge letoete matuko mainge inore winda litone ikinyu ewona wa mona meresi ugoisi kore siarito matakinyire kaine goto matokinyeko indo iriano ito matare maria ewa mona mere neigwe twaigeiro yeya kiurite mwathani aroiga eguturia kindu na kingi mawira maitu matwagirire ona wa mona meresi kuria siarito matakinyire kaine goto matokinyeko indo iriano ito matare maria ewa mona mere neigwe twaigeiro tuone kimera eto inokesio da siko siyoire ona wa mona mere siyoisi kule siari ito matakinyire kaine goto matokinyeko indo iriano ito matare maria ewa mona mere neigwe twaigeiro kule siari ito matakinyire
iriando ito matare magia ewa mona mere nigre twaigeirwo aria manyendete na thacia kubaba ndĩrarĩ wa kũninwo Check music. Gayoke nyumbani woe kũrĩa ngatura nĩ woe wega thĩno ihiũ irĩongo ati tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo ndĩrarĩ wa kũninwo nĩ gũcikwa Asiaro nĩ maitho kĩndora kanitha-inĩ ngigĩrĩrwo moko njeheranio ndogo ati tiga nĩ mahoya mamaitũ na thaa ciaku ikĩrĩ kaburi gĩaku irendio mũnini tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tiga nĩwe Ngai wakwa ndagimaranga ngĩmenya wega na ũru ngĩcemania na andũ moĩ waganu mũingĩ tiga nĩ mataro ma maitũ na mũhunjia ingĩanathira ingĩanorĩra waganu-inĩ tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo Thank you Ngai tiga nĩwe mangĩrarĩa kũnina Oi tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete menya nĩ waheire kĩheo kĩa ũini nacio thũ ciakwa ikĩona njata ĩno ĩgĩcaina matikomaga magĩciria rĩkĩhuka mararaga magĩthiĩ no tukũmanine tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo Ũi-inĩ kĩongo tũra njugaga tiga nĩwe na thaa ciaku Ngai tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo Thank you. Guo niguo kuhana muridhicia maguka digital njira mwena wa Kimutwira Kirinyaga salimia waru ajaje moyo mwega nindi mwega muno makiria na kupata loud and clear ucio ni Gige wa Sorai kiri mwena wa aya kiri mwena wa Ruko-ini na kupata vilivyo Njomo wa Nyathira dereti ito tuko muthe ni riku dereti ndi nayo niko ngemigira kahinda gatari cohoririkana ati wona cihanda wega thaa thita tukitie ndeka ni 45 ni ndeka cigana na ciukite gogika draw yakwa ya muthenya wa muthi no ririkane oho kuri andu marathi na mbere kwihotanira bonathi cio theni rathi na mbere kwihotanirwo kwina andu oitha turugire ndeka 30 1000 o ikaragoro guo gakumuda ki 1000 kaigwa ngoro yaku ina fiti Mwiriro akamuthira njira mutu hamwe wega ta wega igira ndereti tuko wao muthi ni tumeterere muno tha tumukisha hagire
ndra gwethera gasiro Jomo. Ni bad boy gwedaka ex Japan. Twakana. Samani yale ya Kampala. Basi kulingana na research Tio Jomo nimeamukire tamake mahiti wewe uthakire kinando ire wako muthayo aya kulingana na research ira tukoretwo tugikana kana niguikaragite na mejeshi handu nguhuruka ngite jamba njithi na tukiarangagia ro nene andu megucira kana andu megucemania handu ni wega maikara makiarangagia makarunga igiri makohigania turukwiragwo kimenyi imwe ndaturaga ni ukirora miaka yako ni njikagetie tu miaka aro uguo miaka yako ni rehera kajenzini uguo igoka ruthiete milini tukinyire handu tobikoria uhoro wa ndereti cigi kihiko na kindu kigi relationships no ru mijeshira tu manayo hau ni vijana hivi makimatu kanu kulikuwa na madenge ni mademe ahiki uguo no wakirora ni rika ria nyathira wakwa na rika ria mundu gwitwo Boni Boni wa Mago ru ni rika riu ria 23 20 tuge 25 kuharuruka no tumahe 25 kuharuruka no ale makima mama wa nyinyi na miaka imoro menyinyi na tabikoria horo wa ndeto cigi kihiko na kuringana ule jiguire ndaigwa ati rika riri nini ni retigira na muno rikarega kuhikania Rashuria ni manarega fiu kuigira thini wa kihiko makarega fiu kuigira thini wa relationships makauga yehe matirenda hawataki kazi yao ni kajaba kazi yao ni wapige chokes anga na ingire tu agado hawataki ni hida ria woni waku na Jomo wa Nyathira. Haya nina liga kiuria handita muthikiriria kadita chairman wa Rashuria ndagira nderetio metha iguru ngamigira ndereti metha iguru goria tiriri niki kiraria kiria kingi ugakora ciana citu ni iregire muno kuingira kana iregire fiu kuingira thini wa relationships ni iregire fiu kuingira thini wa ihiko ni maregire muno boy child wanakataa na waireto itore makiga yehe sisi vijana mazejo ndi kuna venye watoshi boga sisi tunataka wababa ni hivyo tashiali turafeli kana ciana irafel kana niki kiraria kiria kingi 22989 tuke turanirie tucokie ruye mukaro tuyurie ni nini kinakula kile kigine riu kwiriria foini tuigue woni waku ni tutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Rashuria na Jomo wa Nyathira woni waku ndirabatara muno aria makire live mena wa Facebook page ya Inoro FM asante sana thali tekahitukia dakika ni 10 dakika 30 ado marajira Jomo hii generation matie miaga miroro abatambui hawana patience matirabatara ati matirabatara gutira makiaririo o ni meiguite ni ithuĩ tamatũgĩirie na tukimeta Gen Z tukimahe mahinya shuka Mungu Baba shuka tukuone kweli ha muciari kuhiria na nyende kuigua wonu waku we mu Gen Z utuambie ama ni aje ama sisi ndio mapero sio ndio na fail ama ndio nyinyi mna fail shuka Mungu Baba shuka tukuone haruruka mwamani ukoigwe wotoigwereza Haenje moni ni shabiki mweru kuma mwena wa Gatheri Muranga agetwo John Juguna nilete moja abotike na uhoro wa request Mungu waziona kushindwa aishi diraba kutia request todo niki ni undu wina ruo riria ngurera mwana wakwa kana wewe ta muciari ukurera mwana waku ucoke igwe mwana ucio maneuga ndagagutua ndarakwenda
Shuka Mungu Baba, siwezi tena kushinda. Shuka tukuone. Ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni, na kusema siwezi tena kupata mwenza. Ndipo Mungu anashuka kukuletea mwenza wako, na kusema siwezi tena kuinuliwa. Ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Ate asha jemo idhue aciari na ithu twakorwo twi haraihu, tuko mbali sana. Idhue aciari tukoragwo twi very busy. Yes, muthuri na mutumia tuko busy tugitigera airitu itu a wira ni marara ciana citu. Rudru na kanya hoikara kadu na time ya hoikara na mwana waku thi umutigire mwiritu wa wira. Ina ali data muthuri ri kana mutumia akwe kibarua. Shuka tukuone Mungu wetu, shuka tukuone. Ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Oh Baba shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Oh Jehova Rafa shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Ili zote zimefika mwisho Baba shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Peke tu watu wezi Jehova, shuka tukuone Mungu wetu. Tunahitaji msaada wako Mungu wetu, shuka tukuone Mungu wetu. Situache peke tu watu wetu, shuka tukuone Mungu wetu. Oh Baba shuka. Haya, dakika dakika 16 reke joe woni waku jigwe woni waku ni uriku hari ciana ici citu na gacohe between goko imutanya ndira mutanya gacohe between okay alethie mugogo uyu wa haitelezi tena. Jambo ukaitu gwithanie na tucire ririkana cihanda wega dakika 15 iritigarite nigetha cihanda wega thaa mugwanja niko nginegereria mundu mbeca ciake cia cheza na box, cheza na chapa uza horia redio yaku nigetha tuiguane kiriko hiuha ngwatiro gicinga kia hiuha ngwatiro. Haya, uza. Jambo. Jamwanya vira. Kwero atia dadi. Ina kauru ono kitagire ina dego ko dija famu. Ni ndakuigwa hava hitu. Dija famu tikoru no ino ro turathikiriria na racoria. Na ngakena muno baba. Ngaigira ndere tine ngauga atiriri. Yes. Generation ire ya thiko ici. Waja makiria muno anakena iretu. Yes. Anake wa mbere matirenda kunoga. Uria marenda guikara tu maica twa starehe. Yes. Ngona nĩ ithua ciari twambĩte kwamba kukimarera haria ureri-inĩ ri. Tiramonia bata wa mũciĩ. Ona ta ithuĩ rĩrĩa twareragwo nĩ aciari. Nĩ matwĩraga wewe rĩrĩa ũkagĩa na mũciĩ ũgakorwo hana ũũ no ũũ. No rĩu thikũ ici matiratara ciana ciao. Kugu ithuĩ tũtaciari nĩ tũrafail. Nĩ aciari marafail. Okorwo nĩ airĩtu rĩ. Yes. Matirenda kũhikio nĩ anake. Marenda andũ mũndũ wĩna rĩngĩ mũndũ wĩna ngari kana ena mbeca aramba gũthimĩra akona ng'ania na mbeca ng'ania na rĩngĩ ũcio ararora ena mbeca kana ngari ena mũtumia wake koguo akoyana na mũthuri wene ni na mũtugo mĩũru ĩyo. Koguo rĩu nĩ ithuĩ aciari tũrafail kana nĩ ciana citũ irafail? Reke njuge percent nene rĩ nĩ ciana irafail no percent nini nĩ aciari aremerere. Nĩ ndona okorwo rĩngĩ kũrĩ aciari marerete ciana ciao na kũmonia mĩtugo mĩega. Yes. No nao magakorwo matirathikĩrĩria aciari. Reke njuge tirĩbita gĩthĩna witũ. Ciana ici tũrarĩria rĩ nĩ maratũigua? Kũrĩ maraigua na kũrĩ mataraigua na matiratũthikĩrĩria. Matiratũthikĩrĩria. Koguo ti mũciari ũbĩrĩte nĩ mwana ũbĩrĩte. Reke njuge ciana percent nene nĩ ciana ibĩrĩte. Yes.
asenti nini nĩ aciari tondũ nĩ ũkũigua mwana akũria atĩrĩ onaga mũthuri fulani kana mũtumia fulani ena ngari kana mũgũnda mũnene yes ũkaigua ũrĩa mũciari wake waregire kũgĩa ta icio nĩ nĩ ndũkuona mararerwo matirĩ na mĩtugo mĩega nĩguo tondũ rĩrĩa ũkĩũria mũciari agire gũthũkũma agĩe na mbeca ta icio ina ng'ania rĩ generation ĩrĩa ĩrĩkuo ndĩrathikĩrĩria nĩ tũkuona anja bita gĩthĩna witũ njuge no tũmahoeire Ngai amagarũe yes thengio bita gĩthĩna shuka Mungu Baba shuka tukuone na kusema siwezi tena kupata mwenza, ndipo Mungu anashuka kukuletea mwenza wako. Na kusema siwezi tena kuinuliwa, ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Oh Baba shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Oh Jehova Rafa shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Ili zote zimefika mwisho Baba shuka. Shuka Mungu Baba tukuone. Hara tukinyithia thaa ici ni kwira Mwathani haruruka riu. Haruruka. Mwathani. Haruruka. Anyathira wakwa. Akina Boni. Akina Tasha. Ndikura tukurera ciana citu. Noreke tuigue woni wa muthikiria mutwire kana mujire. Ni ithuĩ tũrĩte barabara tutaciari the millennials kane mwana na tũgwĩka atĩa tondũ nginya twethe kĩhonia. Thaa ici ndeka nĩ ithano njuke nyamba njike draw ya andũ aigana watu 10 wa 1000 cheza na box cheza na chapa star 779 hash. Jambo uza aya no ega wakihoragiriria kuni gatwa kuigua na renda kuya thimu imwe njigue woni waku gukwiraga kana hihi ni hindu aikinya mitambo-ini hari na research ndugwikaga handu tukuhuruka ngite ro uguo na mejeshi yakwa mejeshi arata akwa na mejeshi iyo ejirire ithue jomo tutirenda kihiko hatutaki relationship tuziretu ni kajaba kazoze wamuria niki gakwira ru ona aya turahikia kana airetu aturaingira thini wa relationship nao ona wenyewe matiri kuona maguru meri hawako uregwa muiretu ena miaka o mirongo yake igana na mbaba aragukompea na ule mwingine ngakioria wana arashuria tuweka atia. Hello Inoro. Jambo. Ndaigua nderetie. Yes. Ucio ni Sege wa Muthio ni acokora ringi. Ndakuigua dadi. Riu ri. Yes. Uria marekira andu aya ri. Ona ni tukuga atiriri onoko ni kuheo biriri. Ucio ndikwenda. Atiriri kuheo muhiki. Ni ngurega ni tondu wa riri. Yes. Kindu kia mbere ni behavior. Ni ndamwitaga cai tuthi tunyuane ga strong tea kana ikondamwita ka breakfast. Uria arokekirite ri. Na hena aciari ri. Yes. Hau tutikuiguana. Kugwe uroraga mwihumbire. Ni hena idondoraga ni ndi mwana wa mwarimu Jomo. Yes. Hena idondoraga kindu kia mbere ri ni mitugo ndakurehe gwa ri. Yes. Ni ukuhe aciari akwa gitio. Namba 2 ri mwikirire waku ri uhana atia. Tareke ngũrie atiriri munene. Mwikirire wa mundu ni uditemainaga mitugo yake. Ni uditemainaga ugikira kame uri. Wathi na kupara ri. Yes. Ni ukugitwo. Aha. Na we mutumia wakwa na ni ukukora ni urundirwo. Aya. No agikorwo ndwekirire nguo na iguri. Yes. Work today is no hinya. Na kaundu kau kage na kori. Ni kindu gitagwo ngina manyuma mesuraga matatu. Oh. No na matatu na manyuma mekira mabini. Kugo ukora mundu sorete kinyoka haha uguo gicoka-ini. Ni kia wira uriku. Kugo mundu ucio wina gicoka kana wina tatu ndagiga kihiko.
ndagiga kihiko na kindu kiu kingi nakio Njomo ri aya no ni murugamo waku tiguo ucio ni murugamo wa Jesse wakwa ni Jesse cirauga wa na kaundu kau kange na kori yes ni wenda muiretu no ni arenda mbeca ati muona nake umuthi no gwikinya hwaini ya kuyo umutumire igana ya kuyo mutumire matatu kana matano ina wahikia marahe arume mbeca na arume marakenda kuheo mbeca we aterere aiko ni kwenda ngihiko Njomo tona ile na mutumia ri yes aba wethe mbeca wetha mbeca ri yes ni ukwata ku maintain kihiko giaku no angikorwo ndui na mbeca tia gutengera kuria ria ni tondu wa riri ni ukumia na miaka no irathi wa no anita leke njire gaitho atiriri yes athina tondu ndahikanitie ri ethe mundu no anita na njire wakarido andeithie ndamugeithia mena Pastor Kuria haya bas aria na mejeshi kire kundu guku twari horo wa kindu gigwitwo kihiko aria marakiingira thini wa hiko responsibility nene muno kana anake aigi na aireti muruga mutiendo horo wa kihiko habataki kamwe arige makire mitambo-ini marauga ati Njomo some people are lazied by parents gwicira kenda kuga ati adigi ni mathaitio muno ni aciari aria makorwo na kiri weakness in marriage ati okay gwiciria arakenda kuga aciari aria ihiko ciao itako irugamite heno huthu ona ciana icio ihiko ciao itikarugame. Steven Kago married to Madam Mary tuko na miaka 32 and 2 sons and a brother. Ndenda kuingira direct-ini ndenda kuthoma message nyingi. Njomo kwina ugwati munene muno makiria anake matirira majukumu na airitu nao moigaga kuhika ni ukombo ucio ni ngige waro koine Band Forest. Aya Njomo ahiki athiko ici ri mekirire mbeca ti wendo mutigithii nao hanene asa atakwirite ni ukore na thao sa ukathoma message yaku ciothe odumwe njuke tunyitania na mundu gitwe show between thaa ici ciandite wega thaa thita ikitugenda ikamirongo ina na ithano gicokereria njuke tabetuke draw tabeto ya nebesha na tuke na mundu gitwe show between atitokuwa tu asume nike tweka achwe no wende mundu na tatu ate mundu gati mundu na tatu ritende hana kuiga kihiko kari tatu erega kihiko tugucokeria nawe Sami Kiambo Mondo ne oragia Sume Aya hikigo thakara mahana liwa Imelolagira saminga meriria Golia korona matike inda cia thakame Kamanya ndekete mathai ya kugeithia Yan kapesa Ningiona mathakara marenda ugi Wagogwa rume twekoretwe handu hairu Tondo wendo thikũ ici nĩ wakashimani Notare mbũri ndaragia ciaka cikĩario Ona mekĩra tũkuo twa sume Miniskati na tũmĩbuto very tight Cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka Rĩrĩroragĩra niĩ ngarĩona maitho Wainaina wa Swatch Place Nĩ ũmonaga Kura komasho Nĩndĩra menyiria ikaya matiretha Nĩho mathenetie arũme ingĩ gũkũ thĩno Matua kũrĩa rũmeno ta mũkawa mwerũ Na no mũkĩoĩ kũruta tikuo gũcokia Ndegwa wakĩroche Igusuka gũte andũ aya nĩ aitũ Tondũ na ithuĩ arũme twendaga tũrĩa twega Na no wega tondũ nĩ ithuĩ tuombĩirwo andũ aya No niĩ nĩ ngũkiritithia thuti ikagĩo Ona mekĩra tũkuo twa sume
miniskati na tumevuta very tight siagotoma tumerie matamaketuka ililolagira ningaliona maitho yogona wa Luthuli yomonaga na ungeithagiria Musa wa Afro Studios ona Karis Rastaman esa isia molemi utaiona gikombe desira toma henelerio na thikati na nonderarera na maito akenda utairia ona mathakare ugakandu ikagikombe eni oreo ilelutile na muthuri uria warwaka esa ciake nyingi muno arĩire ona moli aharaikĩirio nguo njanagĩtwo ngite mũndũ ũrũme ũtarĩ indo ndarĩ gwake kwega ona mekĩra tũkuo twa cumecume miniskati na tũmĩbuto very tight ciagũtũma tũmerie matamangĩhĩtũka ĩrĩroragĩra niĩ ngarĩona maitho kura kwa masho Baka designer wewe Elilo nembugo wa elimbo mindia Johina ikiaria thakathe no itikaga Dolia kaka designer lanyera negua Nagambia kawanjenia lekira mukonde Nanego marume tuhuranaga ciande omuhiki akihĩtũka no mwĩhũgũro tũhĩngagwo mũno iratũ cigataruka twĩroreire ahiki ta ngari cia mahenya ona mekĩra tũkuo twa cumecume miniskati na tũmĩbuto very tight ciagũtũma tũmerie matamakĩhĩtũka ĩrĩroragĩra niĩ ngarĩona maitho Yetawaronga Era nevera Mundu ni oragia Ona Inspector Marina Yokone wajoi Kenango Inspector Marina Yokone wajoi Kenango Thank you Samu wa Kiambo wa mundu ni oragia ribora tukinyirie wega ndeka na cigana nĩ ndagĩka 8 nĩguo kinye thaa mugwanja. Yes, ko twinikirie thaa ritu ria mbere. Yes, karibu sana Gacuhi Between. Asante sana Jomo of Nyadira. Good
Good morning. Good evening. Yes, good morning. Yes. Neka gani gukinya ya mundu mwethiagirwo gutuka akiriguo na ndakena muno ni gupata hapa ona ndare njuke Saturday na ndethambite na ngehariria of course ndiari mwena uria ungi ndari ithe ndikoragwo na haha mbere uguo ndari Kharif twari kanire nawe wilivu ithe tiguo na ni maundu makihanika no ndethambite ngiuma ngikira kinyatha ngithie bafu ukawira na kinyatha ndathie bafu tokabegega unwande ndagute ndwetha ndaima ndekira kinyatha ndacuria tauro na festi ndathie ku bafu ndethambe niguo njuke turacurie twi hamwe wega gukinya njari ngigua ngurwe ciakwa itire hanene kuwe murithia you're fine haria bafu iri na haria ngurwe iriri yes tondu bafu yakwa ikiri nja ti hanene ngigua ngurwe ciambia kugamba ngiuria nyandikite muikamba wabua niki ngurwe iraga inegeni rio kaitari iraria yes akijana mimi nimepea nguruwe chakula saa hii kimwera hujapea nimepea kijana hile nguruwe irio niye ngigithie kurora nguruwe ndina fest na ki na kinyatha na tauro na no menya ru ithare riu ndungikiuma tene koguo ni kwina tumairia riu ngorwo ndakinya njuke kahora ikinya ithare ngorwo ku we mitambo-ini ngikuhiriria ha kiaga kia ngurwe igambire ndirona we no ngora kiona thi wega we ndungiona ni undu wa nduma ndakuhiriria haria ha ngurwe ri ngigua ndarumwo yuga no ria mundu ekaga atiriri yes we mundu nethiaga uguo agakinya kanyamu uguo gakamutheca ukaigua tari kurumwo arumwo guthiathia hau hangiri ngirumwo ringi ni thuraku riu my friend thuraku na ngera gikuria haria gukuruma alafu ndina kinyatha nacio ngurwe igambire igambire ngikuhiriria kwa ngurwe ni mathuraku maria mundu arutaga igatiga kitagwo king'ang'i igatiga kiongo hau uguo igatiga headaches we ngihingura kwa ngurwe uguo ri kumbe thuraku cihurite uguo sikiruga tiga imwe cia nunda kou cigiteng'era icio riu macani-ini nani ni ihenya ona itire ironeka thuraku kana ngurwe ithatu ni ciagire na ikiaga thuraku ri ko kindu githoni ni thuraku thuraku ndi kuruma ndira thuraku ona ungithii handu ciriri ndigikuruma ndira ndigikuruma yambaga kwambata na irumaga Kenya riu haria yake riu gikurugana kuu kianda reke ngwire tigana na horo ucio please tigana na horo tondu ndaigua riu ona ndethi thumuko tondu riu ndarutagwo ugatigwo mang'ang'i uguo kumendu it's bad pole cingirire macani-ini imwe riu ngurwe kwari kindu thaa imwe igikinya ngurwe cia mbere igiri twaconire thaa thita gugituka rucini icio ingi nginya muthi uyu itire icioneka riu ndakire nikio ndendaga guka ari ngiukire nigetha uhonokie ngikiremwo ni guka riu tondu niwagiure twathi macani niguo gietha ngurwe ukiona ngurwe na bata ngurwe na wira nikikira bata ngurwe na njomo ti wira ukiona ngiuga kenjethe ngurwe safi no ndikiri haha na ngeithia muthikiriria muno ndimwire
Gacwe between ya guko. Asante sana. Hadi tamati. Hadi tamati. Yes. Haya basi nigugite itana ihada wega kidu tutha thita tha mugwanjari imana deka 45 niguheana kidu gitu 1000 kuma kule kwa cheza na box cheza na chapa. Yes. Na hari ado ingi muno makihotaneire muruguto Catherine Karumba, thank you so much. Giri mwene yaku muruguto Justus Kinuthie baba irimu muruguto Rafael Makenye wa Home wanakekele na 1000 there wakona kila mtu 1000. Yes. Are we together? Tuko pamoja sana. Tuwethane na umwe wao. Haya tutafutane na mmoja nigetha wikira litewe mukode ati me 1000 na eneno ni bonathi we watha bonathi ti ati ni kugatira cio ukuhotanagira ici no cia gugutindika cia kunania ati no nginya wikira litewe mukode cia kukuhe moral exactly no ahothera kiugore kiagireire. Haya basi twethane na either Rafael Makenye Mahome kana Murugutu Justice Kinuthie wa Irimu. Haya bitina 0. Haya basi na tuna delete itoto kwa muthi gushidia wina ukiri nayo niko guthikagiriria ria nyuma. Thank you. Yes. Haya basi basi yateleza hiyo ndio uko kejira riri ni kiratuma ciana irege kuhikani kana kuingira thini wa relationship. Yes. Na niguo aige matirahikania na ciana nyingi itirahika. Tobe ucio ni mundu gwitwo tuangalie Murugutu Justus Kinuthie wa Irimu. Justus Kinuthie ni akioe thimu tomutuge tiri tagaja. Hello Justus. Yes. Kwerotia? Amono. Jitako je mwanya thira. Iya ne jomo. Na tuyana mundu gitu Gacwe between. Ate jomo. Yes. Akane ko muthenya ni ugakinya jarie na andu ainora. Akirende guo wakinya. Gaine mwega. Gaine mwihokeku. Riu nie je mwanya thira ri. Ni ndona ni guthukangite kuria gwa cheza na box. Nyuma kuo. Ni guthukite kundu ku. Uria ende no Paulo mauma kuore. Ukijite gatene. Ni kuo nyuma. Asante wega riu ni ndo korwo ni kuguthukite kuria kwa kire gitwo cheza na box. Ya muthuri. Justus Kinuthie wa Irimu ndakunengeria kanya muhoro kanyinyi ga ciringi 1000. Nkega. Mwina mundu gwitwo Rafael Makenye na andu aingi makiri haho guo ta Duncan wa Irimu. Peter kama wake no uri wa umwe wali amehotanire ciringi 1000 ya bonathi. Takira gaine thengio. Asante sana. Andu ayi inoro mature tayo. Tuendelee kucheza. Na cheza enyitanire oguo. Asante. Newega muno. Basi shino cia kusha utindika roho nyinyi. Nitazogia gaza. Asante baba yangu. Na no guthi na mbere. Tuendelee vivyo hivyo hata kuhotana ya shilingi 100 Ndirona rie ndirakoma. Ndukene tikire fafaitu. Akiro nende kugagireria. Ruwe wideretine we mwena uriku? Nie. Wabeta kuma hanini. Yes. Beto ni mundu ati ng'ombe yake ni yauma. Atiriri. We mwena uriku fafaitu? Gere Murang'a. Ng'ombe ni kumete? Ni bajira sa ukaundeithie ng'ombe ni yauma. Na muruki. Ndamba gukinyokia. Ni ng'ombe cina ni yunaga kiugo. Ni handu hatakuturito wega. Yes. Hararutagirwo thumu. Okay. Ni agicoka riu. Nioneka. Nioneka na twamecokia. Asante baba yangu. Maundu ni mega. Okay. Riwe katiriri. Toni ciandite wega thaa mugwanja ri. Ndugutire thaa mugwanja no twire mathaa turamanyithio no. Turuge ithaa. Ithaa riri. Yes. Ndingikwira to. Ni thaa mugwanja.
Ni thaa mũgwanja. Inatinda mũtambo-inĩ ũmũthĩ. Asante sana. Okay. Ndatinda busy. No problem. Ni thaa mũgwanja na mathaa ũramenyithio nĩ mũikari wa kwanyu Murang'a. Ewe Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihuka nicioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkoretie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
tukanige Mundu wagere Tondu enu sejagia Tukana ezo sia Kwata nyama nyarige Mundu wagere Tondu enu sejagia Asante wega, thank you. Mugwajadi kitu kitidai kachigana? Mugwajana second 43. Exactly. No ndede goto tagijo kabega. Ni gutite. Na no gutite bado gacuhi. No gutire hinde ugikorwo na wonu wa kana mundu gamwagithe bataki. Yeni akiri horo wama. Ali dereti hari maundu na mangitangeria gacuhi between. Tuna dereti hiyo muno. Very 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 hot. Iyo horo wigie ciana cidirakwira horo wacio hena ka generation ke hoy. Ndakora kurere tumwe mitambo-ini tutauma mitambo-ini. Ndakora generation ino eho mareta Gen Z na Gen Alpha. Yes. Ni matute matua mao ate o matikuhika kana matikuhikania na matikwenda ginya relationships. Toraro akonto mbudu ta muiritu ri. Muiritu arauga kaba mbaba. Ona nake kimone kauga atiriri kaba kiri gwitwo mundu ina indo. Ona yes riu ni ndakuria woni waku ni uriku no urafeel ha thini wa parenting ndakwira wega mundu ra toku blame haha squarely muciari he generation yeho yaya riu aciari ama aciari riu mena Gen Z aya aithu na me ukeli horo wa aciari aya ari twari horo aithu riu ni millennials murerere uria turarerire Gen Z naguo niguo aracungiriria Gen Z niyo twandikeirie andu managers who managers tukimonia mawira ma nyumba matira thikiriria gutware haria gutwarite. In short, tukimaima responsibilities maundu maitu maundu mothe rithi tumekagira guo ni kuhurirwo kuruga ni gwikirwo no nginya turere ciana citu tutarirwo gacuhi ko ithu ntwathia thaici gutina migundira twathia gukuikaga atiriri Njomo nguku ndukarigithanie nguku na mundu kegwire nguku reikaga nguku yaturikia tucuire ndithiaga na kuu igetha igunywe karehera tucui itwaraga tucui haria hena ikahuria tucui tukionaga tucui tukambia gwika atia kuhuria no riri koguo ri riria nguku ino egukura itigane na tucui ri tucui ni tuhotaga kumenya irio ciethagwo na kuhuria ithuĩ rĩu twita aciari aya ri turerete ciana citu ati gutiri undu mangihota kwikira ciana ici itaraigua tondu he mundu anjira atiri haha siku hizi ni ngumu sana Njomo kupata mtu mtaseto na yeye aikia thiko ici ni becha na raha kama wao ena becha na raha tondu riri Njomo taruri kiria giothe mundu uyu etagia ri ekwa mucii ri ni aneagwo na ni oka gwakwa ali agirire arona ona ni riu ndathi ndahika kiria giothe ndiritagia nganeyo gutire hindi ndi gwitu nderirwo ni baba gutire ona mwana uyu taraigua na mega cyo turarera ararega kuigua niki itoro ni bureri tumahaire murerere-ini niguo ina thina simple kitu kama hiyo 22989 odo mena thimu ciako ciothe ikire oni tabe tugie woni waku urai nyitana na gacuhi between ni nguga thimu ciari wina thina gacuhi ni mwana uyu uretua bureri arenda guikarania arenda guikara maisha ma oko ni mwana wakwa arenda guikara maisha ta maga kwa gacuhi good akeririria kwaku tuigue woni tariu ri he kundu ndathiite gucera na njeraga ngacera micii iri itatu muiritu uria wi kuu kwina muiritu kwina tumetaga house managers no kwina iritu agima na matiri undu mangika matingithambia indo matingihura nguo tumarere wega uramuonia atiriri maundu mothe ri
ureneagwo in a silver platter. Tio na silver platter. Nekio mundu uyu ndigwiciria gacuhi ni kwagirire urere mwana waku uri utarereirwo. Ithu turerete mathina maingi muno gacuhi na ndigwiciria he muciari ungienda kurera mwana wake uria we arerirwo. Good. Waiga wega muno. Reke tumahe maisha mega. Waiga wega. Na maisha mathaka. Muthikiriria ni mwana no wina thina ni tuire matua make. Ni turerirwo guo twarerirwo na mathina mau. Tweragwo we niwe wina ng'ombe. Umuthi waima thukuru niwe wina ng'ombe. Riu mwana wakwa ni gwitwira ng'ombe na tinda akihaka ndwara. Thikiriria. Time and era. Maundu ni mahituku ni mahinda. So nduri na ng'ombe. No ina undu ungimwika. Wina maundu kwina maundu ma ungimwihokera. Responsibility ungimwihokera. Buku. Yes. Inake muru tu awire. Do you know atene kuri ciana cingekua nguku cingekua na kwina ciana ati matiwe nginya ri heagwo mai mundu wa wira ngithi ng'ombe ona ndingiri nake mundu akiri na ndu wa wira na kirage fatara kuria mundu wa na ndiraigua ta ngurikirwo ri. Hello, jambo. Hello. Yes. Ni kama huku makagonyo ba idatokereria. Yes, kama. Niguga atire. Yes. Janese adora mana maitia muno ri. Ni aciari. Good. Naki. Ni aciari tondu aciari. Mara mwana ni aina miaka 40 na kindu. No kale ni na akayo ya kuria. Agifatia kiri muno wa muci ucio. Mundu ucio wa miaka 40 ri. Ayuka kule ni na atagiye ya kuria ri. Autio tio ukora korori mwega. Wacoka airetu amare kuori. Primara oka. Akauga ni ndoka kuria. Iyo rumite. Ndenda kwamba kuria iyo rumite ni cio ndiramba kuria. Amuya twethe citu. Akiriguo. Na riu amenya moka maria. Kawa tajira tondu jamba ni na mbeca icio. Muikia akawa tajira. Atirenda acokania wira matirenda. Gacoka ni ngona aciari poja ni magwite muno. Aciari ogo cio lauga ati woro aciari ni magwite muno. Mwana ni akoda oni maudu mothe. Yes. Thank you so much. Tamarika ni kula kwena besha. Thithi muine yaku. Hario huraga. Yes. Kehigura yakwa. Guo tutwarane. No ahigura yako. Kwa sawa sawa. Kwa sawa. Yes. Ni hario huragira thimu. Minya star. 779 hash. Ogorora thakaria mbere. Ni gukuria option. Utagura option 2 yo ni inoro. Ugicoka uthie kuria gwa cheza box. Tondu box ni kuo mbeca cia kuire. Ni kuo mbeca cia kuire. 3 hare ha cheza na box. Nyine ndathie gwa cheza box. Dikana ni star 779 hash. Akoni tele kuria mbere kahinya option 2. Wathi gwa cheza box ri. Yes. In a box 1 2 3 4 options. Ni my lucky number ni 3. Ni yako ni 2. Diagikira pin number. Nipe pin yako. Pin yako siri yako, muthikiriria pin yako ni siri yako. Wekira pin bas weterere tukuhe mbeca. Bas star 779 hash. Ona cihada wega tuciene na ke na nuthu. Yes. Deka ici 10 na cigana na inya. Ni inya. Inya ciokite. Aduragenia. Ni ugucoka ukene. Tiende tungiuga uguo muciari ni ngukite wega na ndereti utuko wa muthi na ngauga nima muciari ndaina thina o wothe mwana uyu uraririo niwe utaraigua nikio ni ara gwaragia nao gwaragia na mbeu njithi aria marauga matirenda kihiko ni undu wa maundu matiganite nani ndiraria na aciari aya ambeu ino njithi bas twende kazi gicokeria kiugo gitagwo gutunia
atire gutunia twi ha no ngie tuthie na mahinda niki gitumaga gacuhe between no twinyitirire maundu maria magatene tigo tu ni turatunia mwana watwira atirire haha we warerirwo ugo warerirwo kugo ndigenda kurera mwana wakwa na njira oroyo na nikio ndiramuiga maisha mega na nikio hau ari very responsible. I know her very responsible. Tuherie ha we uma etondo wore we warerirwo nduini iyo yakuga ati ndangenda kuhika kegwire achiari Leo nyoko ya Jerry Winston Studios Ida cia thene na itiko imakuo no cia gukenia maitho turi muoyo Besa thamaki tukire gutega titukainokeria raika matuine ukijeterera atia kuria ndoimire Ngai ukinyanagiria mahinda uria kurakiire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyiki njui kama ukumo uria kuria North Carolina USA Gekena gyaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Samburu uyo kwa muthamaki Niendia ciarĩirwo thingira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩiko ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Sabachaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Keri wa uji ũrĩa Kasarani maternity Awone tikorĩrwo ahũrĩirwo kana gĩthethererio ta gĩkĩngĩ tikumo tangiuma ono koimaku njĩra kana ngiuma wenda gũcoka ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Dama Wadama Mobile Spare Parts Jetekeria jikĩore nderirageria nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe ndagia matatũ koiga atĩ ndinacora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Wanja Asali Idia bora bora Chairman wa ngari cia Karũnga Ndacera gĩcagi ndwendaga kũnjigua nĩ mĩario kiugaga tarĩ kĩmone na kĩnyorori kĩingĩ andũ a Nairobi thĩna wathira mone kwĩyunanga ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki Wanja Asali Ekeria producer Jokumoro
ukurite urorete na iguru nikuo muri wa itimu nuko thiaga wikurukite urorete na thi ni umeli ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia Kiria kuria Nyandarua nitutiaga ni Inoro tukihingura kiroko tuhinguragira Inoro ni muti munene ikoretwo ri kigunyi kuriaria mahiu heirwo ni urugari wa muturire Inoro radio nitukonetie muno nituteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu ugu radio ya Inoro ni irutite wira bata mu maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi Mucio wotu ginotana Reggae time Joy wa mashari Iwago de dambura gota kerenda matu Rodio miroro ranjareria narune roku Irena heo gidio rangia mokikonge Rambeka na emero mona bonire duda Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge moshiria na oge Dengeo na wamedambia no irenunga Giandona gatare iroto Tingia menyire tigandoni renguo ciaku Matigari mamba gitiria waotherete Noka inoko kenungaga takairia rori Chugi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge moshirie na oge Dengeo na wamedambia no irenunga Kaewe shiragio kondiga nyume pahiga Ranjio nongero temidie higaine Paiwangesha ya ndege ya kuria kana konyo Honoru garendo kaigwange weta undeili Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge moshirie na oge Dengeo na wamedambia no irenunga Irere anda toire ngoeta oende Kekweri kagereria mwana kendo kandige Karaka kwa mona gakae wangorokie Kidendo irenduereire kama hona ndimenye Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge moshirie na oge Dengeo na wamedambia no irenunga Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge moshirie na oge Dengeo na wamedambia no irenunga
basi ndukigwa thenge ni thenge na mithambia no iri nunga. Yes. Kugo na mwana uyu ono muhe kirira kiriku ono tinde ukimuriira no tinde ukimwika maundu maingi ya kuringithania mwana na thenge ni rwimbo rwa Joy wa Macharia. Kanyiterere na Ni rwimbo rwa Joy wa Macharia. Ndio kumurera ya teleza hii ya gukua ri ndigwa kigamba do riu jomo no na he andu ndirakinyoka uka ngahana ta jomo reke nguria atiriri nona mundu ucio urarera mwana ucio urarera you are etagwo template ya kihiko kwe mwana ucio utiri gidutake athi kwisi ni mano ko template no kumuoneria gacira no athi kwisi mama matiraigua habaski gacuhi ni tutige gwitu atariri tatuikaraga iguru tuikaraga thi tukaharuruka thi rucini tuikaraga thi ciana icio ikana cio muci tuikaraga thi tugatunia ciana citu citiekaga undu citirutaga mawira maturaga uguo baba nipe mama nipe shika haya mama Teresia kumwe na mwena wa Nyeri Kagemi arauga te ciana na ithu tuthukitie unini ni witu. Good very well akiri horo wama na tutacenjia ureri-ini witu ciana ni ikura Jomo tirine makuhia yatuika ne makuhia eni yatuika ne makuhia ri ukamahema ido we no wametuire uguo ne makuhia ketuigwe onu amuthikiri tha mugoja hituketie dakika 30 ndikana ne tukuria kanire nawe atuona cihanda tha mugoja dakika 30 no tuguthi na mbere kuheana thedi cia cheza na box cheza no chapa star 779 hash star 779 hash gukogesha morami jeshi igana ire kurukudu kuno mbere ndaya ketuigwe onu amuthikiririe parenting ithuĩ tutaciari nĩ ithuĩ tũraremererwo nĩ thabarĩ kana ciana ici citũ nĩ citaratũigua in capital nĩ matuĩkire nĩ makũhĩa nĩ tũkũigĩrĩra mũciari mũrigo ũtarĩ wake mũciari nĩ aikarire maica make nĩ ndĩrĩra mũciari ndĩkarire maica makwa na ngĩrerwo nĩ mami na baba kiendagwo nĩ Ngai ona andu niguo ona ni mwana wako ngumwenda kiendagwo nĩ Ngai ona andu ndamũrĩria aigue ndagũikara You have received a reverse atia yukeni koguo tutikaigĩrĩre mũciari mahĩtia kana kamũigĩrĩra blame game la hasha inoro halo jambo Mwana vira oyo nie Gashwe between akochonjo kaudu kama daigwa wangu hai ondo na guzia erio ere ya mwana ferete ri ugiari ne ferete akire horo ama ani ya fereire ha wale ne makoya mojiari ne makoya musari no wabetie nduru irikaniro cia mundu na Ngai ciandikitwo atiriri ukaigire mwana na juthi nawe ukiruiga thĩ kuoguo we nĩwe wambire kũbĩrwo nĩwamenya no wabĩrire nĩwe ye mataraigua mwana ndaraga kũigua no tukimahorire mbara nditũ mũno na matiraigua we nĩwe wambire kũbĩrwo ndwĩona kũiga rũthanju thĩ nĩ kĩboko nona athi kwa ici nĩ maraigua kĩboko kweli ona to rũthanju ona gũkĩrĩ rũthanju rwa kanua one ũngĩkĩmwĩra na irie rĩu rĩ rĩrĩa weheririe rĩathani rĩa Ngai ũngĩtigana narĩo rĩ angĩkũigua atĩa sawa rĩu rĩngĩ ũguo nĩguo gũkoragwo tondũ nĩ wakĩregana na Jehova ũrĩa auga rĩ akĩaga gũcũtha na mwana ũcio rire
Wanataka kuigua. Ujeta kwa Mwangida wa kumasikia MCM tarajiwa. Asante sana Mwangi of Dawa. Kabisa. Nwageithio ni mundu gwitwo riri. Engineer Samuel Gashuhe. Engineer Samuel Gashuhe mwetwari twari mwe. Ngekuria somo. Sukari ya san. Yes. University. University ya kugeithia. Ndagithika somo. Nararumira direct. Akauga wonu wake ni uri kunu rafil. Niwe mwana eta mwana ai. Kana ni muciari urafil. Ndabirite. Akinyete hago tu turuga atiriri. Na ni wega Gashuhe tukwaria ri. Tutikarieta turari horo wa micii. It is true. Tori horo wa society. The society. Todo tukuga ru ni the muciari ri. Idogo horo wa Jenga, Sege, Muge, nyina wa Jeri acio othe aria methi no society. Tukorio horo wa mwana ri. Tutirugo horo wa mwana ucio waku nyumba. It is true. Turugo horo wa mwana ucio society ni. Ucio tukoraga haria ha Puru, ucio tukoraga haria ha Kajaba, ucio tukoraga handu mwana wa society. Na mwana ucio wa society agakinyania kuma society da kiumete harini. Ni muciari. Mwana agakinyania guthii society ni ri. Ithitini daima gwakwa. Athi hau atuika wa society macemania na angi na angi ambire kurega kuigua gwakwa koguo ri you have received a reverse call request ambire kurega kuigua koguo ri ndamurekereria koguo we ta muciari ri we no regire kumurunga wega agicoka guthii gu society ni gucemania na aria angiri acemania nongi wa muciari ungi onake utamurerete wega acemania nongi wa muciari ungi utunetie wake macemania Edwe ciari tu Idwe ciana turaga ciana na social media. Hello Inoro. Jambo. Hello. Yes. Ni wanji kwa lugha. Ndakuiguye. Okay, niwe. Yes. Etako Irongo kuma Kamugonda. Na lakini njugi atirere. Yes. Mwana akora kuringa no ria rereto ndo karora kuma kanjuge ando akuma rikare kwa kuma 8 ya ndona atugethie thukuru ge tungiabetagia twebithe bandu kithaga twage kuthie thukuru gitwa muciari o wothe angiabituka ogwa atone ni atuburaga nayo twara thukuru no muthi uyu uravutie mwana wa mundu ndo imenya kwa ngoma kwe mwaki ai ndo arereto riri na gutunyi ona babo wao kana mami wao nakimuburaga no na rubingo no na rubingo ritore une twaburaga ne nginya muciari ono toi na ni kwari na ni twakorwo twina ndabu na nginya gitio umuthi ugitio ni kiambire kiaga muciari mwana kiamba kibuthia ciari to ni mamuigire githanju awo ciari makirekereria ciana ciao makiiga ciwe yathi kwa gothi na thina ni aciari thank you Noki riria kuga thina ni aciari ri tugwika atia ni ruini gucoka mukaro ro abare yes ro tengicoke kamukaro tuikare oguo yao abare kuikara oguo tumetirio mwathani no manya ati ciana ici turago horo ati ruiru tingicoka mukaro niyo mekuhikana mahikanie na magia ciana ingi nyingi meguciara mbegu ihana atia rũrĩrĩ kana rũciaro rũrũ marie nĩ rũingĩrio rwa kana rũrũerio rũrarĩ na rũkagĩa mbugi matũ wakorwo na mbugi ĩyo rũtĩkaigua. Wow. Thank you. Thank you. Thank you mũno. Mutagirwa kweso dharo tikereruo Mugunda wakora mware wa maitu iwa mbagiriria na rutere Na mugiti na kiaga varo haromenya Nyoguwa iwa shogora thini kwiguthira
nyina na ndumai ugituika ndugakinya tene na cukuru mutire thitimai ngakirigwo muthomaga naki ningĩ kwanyu kekwagĩire arimũ overtime na ciari matirĩ mamenyithio. Bomu ya mbere na mĩake na rũgendo noru nĩ mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtu ũinũkaga ũtukũ thaa ithatũ na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani ũhiũragia ũhoro ta kĩbĩri. Ũhoro ndũmataga iria menyo thiaga ta rũhuho mutigagwo na nakĩa kambũi ũtũhenagia atĩ nĩũheirwo ihera na twatuĩria tũkona ihera rĩrĩa ũrutaga nĩ kũingaingĩra mĩciĩ ene. Mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko atĩ wahota gũgĩthoma Inyona baba kendia ciaci twina kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro wĩcokere mĩgũnda thikũ ici tinyonekie irabota ndũma cia mwanake ĩrono gĩkĩra nguo njarie na tũgũrũ tũrĩ kũiba maca karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthũraga mata ningĩ atĩrĩ Kari iria ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga. Kaĩ gĩthago kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Kaĩ gĩthago kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Twatũra tũrĩaga ngima na imena ũndũ waku Twatũra tũrĩaga ngima na imena ũndũ waku Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Twatũra tũrĩaga ngima na imena ũndũ waku Twatũra tũrĩaga ngima na imena ũndũ waku Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ Ayeya Asusa Kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Twatũra tũrĩaga ngima na imena ũndũ waku Twatũra tũrĩaga ngima na imena ũndũ waku Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ Mandeke mwende nĩgũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩrondo na nĩanomboyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩ
ngesanduka ndwere cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ. Dama mobile spares kuhana atia kairitu Gaine ndomeire mũraika kuma igũrũ wa gũkĩnyandaga kũrĩ na thĩna na gũtarĩ nĩwe njiguaga kwenda no akorwo atakinyanĩire ikĩro ta irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka ndwĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka ndwĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ. Sambara Geithĩria James Shuma Ongegekoro yo tigwa wetagwo wendo nonge make muno na no nyendengerwa oyo naguo ndĩ naguo ongegĩtwatia tando nonge karirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hiri ngoro nyumetwo nĩ ngoma iria cia wendo nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka ndwĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka ndwĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ. Philip Waring Image kuhana tia baba Niendire wairu na mwenda wakwa ningegayana nonge ũngĩkorwo wanendo anda toyo ndũngĩrekererio ngĩ ũtũmaga njiganĩre wega takanaga kĩonga no gatũma arata kwa ingĩ mecirie nĩ wathũkirie nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka ndwĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka ndwĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ. Jerry Wauji Oreo 44 Geithĩria DCI Mwangi Gwadaru na tondo yo akwa nĩndakĩmwendire biũ na ngĩrĩkia nĩndioririe mũndũ ngĩmwenda koguo nĩndikwenda gũtarwo nĩ gari tũtindĩkane ũkũrĩa tũgaitanĩrĩra ũyũ nĩ wakwa twanyitanire tagĩkwa na mũkũngũgũ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka ndwĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka ndwĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ. Njoroge wa Ndũndũri Yũrĩa Wisdom Geithĩria producer Jabu mũno kũiganania yateleza hiyo yateleza vile hivyo sitakuacha asali wanja asali mtoto wa Kiambu. Yes, very good composer. Exactly. Atukinjia dakika 10 na ithatũ ciade wega cihande saa 8 asubuhi thainyanya mathane marekururia muthenya wa mũthenya kana tondu urandanga nĩ kũhiũha marahiũha rĩu na nitanga mũthenya ngũbangĩte tũko twĩ same level niĩ na we can't be tũtingĩkorwo mwena ũmwe tondu ũrĩa ndĩreciria tiguo ũreciria tondu harĩa he kĩhoto nĩ hakorwo hena kĩo ongorwo mũciari nĩ arere mwana ithuĩ ndĩigua mũthuri ũrĩa kwĩra nginya gũthomera maandĩko
Rera mwana waku na njĩra ĩrĩa yama. Twatũraga tugithagio poe ĩtagwo ndũ basi ĩyo. Na ndarĩ hĩndĩ akaima ona akũra. Marauma rĩrĩa makurire. Mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũnini. Tukĩthi horo wa ciana rĩ, twari horo wa ciana cia mĩaka igana hĩndĩ ĩno. Oiga sĩ Gen Z. Gen Z ti mwana, cio nĩ mũndũ mũgima. Mĩaka 22. Yes, ti mwana. No he makinya akinyĩte nĩguo akinye hau arĩ. Mũkinyũkithanĩtie nake makinya mau atĩa. Yes. Haya, jamu magithĩ mũno mwĩna gacohe between. Tuko salama. Ucio nĩ wa Keiro na Kamau wa Kaba. Mũno twĩrike mũno makĩria. Tuko sawa. Matira kijira woni wake. Nida kuigua woni umuthi ndire request. Woni. Ati rĩrĩa ciana citũ irathiĩ gĩbieraga thĩinĩ wa society. Ukona mwana ndaraigua mũciari. Tukeyũria no rafael. Ni ngauga mama mwana arafael mũciari wĩku. No mũciari arafael mwana. Aya no acoka mwana wa kwai. Ĩtondũ rĩrĩ nĩ mwana gogo nĩ mũciari ũrafael. Acha mũciari ndafaelĩte. Mũciari ndafaelĩte. To mũciari nĩ abatie gwikorwo akina wigirĩrĩki wake wa kunyitirira muciĩ. We nawe mwana ũyũ thoguo kana nyukwa ena wigirĩrĩki wa kurugama muciĩ-inĩ kana kurugama na muciĩ wake. Urora niki? Kwa nini husikilizi baba yako? Yes. Urete ukiuraga niki? Tia thoguo na nyukwa aciari. No tige ku blame ati tondũ baba nĩ ekaga ona nĩ no gwĩka Toma itu ni ekaga hata mimi ndafuata the same process. Tutie ku blame aciari aitu. Muciari arutaga wĩra munene muno gutigira mwana wake ni arugama. Kugu na inyuĩ ciana athikagirai aciari anyu. Nigetha matuko manyu meke atia muongerereke. Tigai gwitua ciana mbũrĩri na gutu blame ati ni ithuĩ tũtarekora gũbatie. Niĩ ndiye muna fail. Nawe muciari orere mwana waku na wĩigĩrĩrĩki. No muonie mũtũrĩre ũrĩa ũkoragwo hana. No mũkinyithie makinya marĩa mo. Wewe nĩ hũraga ciana ciaku? Wega discipline. Eni na mũcibika na moko. Anything. Kuringana ũrĩa oka. Kuringana ũrĩa wanjuka. No ũrere ciana ciaku ũrĩa warerirwo gacũĩ. No nginya o discipline mwana waku. Ko discipline gukoragwo kumwira atiriri. In short, gacira kaguragera kimanire gatigukumirĩria hega. Na tondũ nĩ ngwĩrĩte maita merĩ matatũ rĩ ugekĩra ruo. Hapana. Ukamũrũnga. Tũingĩhũra mũno na twahũra tũikagia itara. Hello Inoro, jambo. Hello Jomo. Yes. Gutie na ule thutha mutua na ndi karingaga thage hatatahana i. Ngũkĩigua ngenete gũtatahana. Niĩ ndie na ũru ĩ. Yes. Gũkũ no heho rĩu handereti rĩ ndĩrathuna ikiuga atĩrĩrĩ. Andũ arĩa oru nĩ aciari. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ ta rĩu twareragwo na icoko. Na rĩu tũkiuga tũtiga kũrera ciana ũrĩa twarerirwo. Rĩu tũkĩmarera na kũmatũnia. Nĩkĩona kinya matirĩ na discipline. Reke ngũrie atĩrĩrĩ. Njũria. Ta rĩu harĩrĩa wahũragwo we rĩ. Harĩrĩa wamundagwo rĩ. Wĩna ma nĩ kũmunda mwana waku? Rĩu ndingĩtĩkĩra kũmũmunda mbara ĩrĩa twahũragwo Jomo. Nĩkĩ? Tondũ no amenya no nginya atĩ mũmenyerere. Ndingĩakora nĩ twamatũnirie. Kuguo thĩna nĩ ithuĩ. Thĩna nĩ ithuĩ aciari. Ai. Na wĩra mwenje okĩre acangĩre ndere. Ta rĩu we kwahana rĩ? Wĩ hatha ici? Tata hana nĩ kangarĩ haha karinga. O wĩ nyũmba kana hĩndĩ wakinya? Nĩ ndakinya nyũmba. Umĩte wĩra ndugaga mandathi karinga. Ngũĩuma handũ harĩa athuri? Ndiumĩte handũ harĩa athuri. Ngũĩ nĩho uma? Ndiumĩte hau ndingĩraga. Thank you. Thank you sana Jomo. Asante sana. Na wĩra mwenje mokĩre macangĩre ndete. Mwenje ũkĩrai. Mokĩre mwenje. Na wakĩirwo na Kamau wa Kaba. Yes. Thank you sana. Nĩ thura mũtua nene. Thank you gĩthanĩria kwa hana.
tuti kuigirira aciari gacuhe between ginya muthweri ginya muthweri we mwenyewe alisema vizuri sana, asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu, na asiyesikia kabla afike kufunzwa na ulimwengu funza yeye, na asiyesikia la mkuu anavunjika mguu. Bas mtoto anashindwa kusikia la mkuu ambaye ni mzazi wake. Ni kukataa, anakataa. Yes, bas timuno omwe anakataa kusikiza. Ni mwana unaona thina no utarabikiria muciari. Jambo na kitu kama hiyo. Jabu Dekwetha we. Ndio mikimu na makirie. Akrere. Yes. De no kiore go wothe. De kinjuga ni aciari na nindigo muke atiri. Ate neri kaririko. Dienzi. No na ruciaro rwa kana kuma mwana wothe wa kuma ngirigiri. Yes. Asema tire mbugwero. Mwana wa kuma wothe wa kuma ngirigiri. Mena ni maraira ni wamekuwa wagumu. Asini ngesi onko ile anye mopio. Yes. Thank you muno. Asante sana. Aigwa. Jomo kajenzi kamekuwa kichwa. Jomo ndungijira ati mwana waku arikaga undu ukamwira usifanye, si ndio? Ruciageka usifanye, si ndio? Manaka ni katoto kadadi. Kababa na kamamu. Si kababa na kadadi, ni mtoto wa baba yake. Guthie kihiko-ini kababa na kamamu. Asha, na ndangirugamia kihiko. Ni uri mwiraga hapana usihakwa masuru. Tutirarera ciana citu responsibly. Kora kirakara we nae. Ndirakinya handu ngaigua sukari wa babata. Jambo. Yes, maudu hoi. Ifitiega. Seule. Yes. Tiga kuigirira ciari. Okay, thank you. Kuigira muciari tondu riri. Maudu maria Jomo ekaga hau ri. Yes. Na maria Jeff ekaga donetio ni nyina. Maria njikaga ti mamu wanyonirie. Tahoria redio yaku niga tuhote kuiguana wega baba. Alikuwa ni mudhungu. Inyitagira kora ihuro uguo. Nei bare. Yes. Akomaga uyu. Ati? Riu nigukuga atiriri. Ye kuigirira muciari. Niguo. Maria ndireka mami toi kana baba. That is true. Riu ona ciona maandamano-ini ri. Gutiri mundu ungithie hau mundu ungitikiria mwana athie ageke atia. Maandamano ti wira riu ri. Ciari matiga ukuithio mugaba. Ciana ni cione mino na kurema. Wigua ne makuhe iri itangihia. Na tivi tumaremetie ndungira mwana athi waganu-ini. Thank you. Kana tukie nyina kana tukire gutire kiruta tu. Okay. Oguo Jomo. Yes. Na ule ule boyo wa mkino dia weta wothe na wa kamete. Tena wa kamete. Sawa. Mwana ndakaigirire muciari mathina make. Mwana waremwo kusikia la mkuu. Mwana akoragwo uria ararerwo. Ti uria ararerwo. Ni gutiri mundu uri ungira riri. Gutiri mundu ukumwira akaiye. Ndukumwira ageke uguo muthuri ucio aiga. No ndwamugiririe na ndwamonire uguo angegeka uguo ni uru. Yes. Mami wakwa, mami evena mami evena mami wakwa, mwendane na nyitiro, bale kimo wanja, ende ya saba na kyoero kamiti. Uri muturani, ukurite urete na iguru, niguo muri wa itimu, nukuthiaga, wikurukite, urorete nabi. Ni umeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ inoro
tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, na ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro no yo era sinamo. Inooro FM. Ambao yo elia maethi ngeoge na ndugire gacai na matumbe hota kwaria nĩguo ngwĩre kũrĩa ndaire injoe nĩ ũraigua ngũhĩtĩirie mũno tondũ kũrara nja gwakwa ti kawaida no nĩ ndagũthaitha ũtananduĩra cira thikĩrĩria ngwĩre marĩa mangorete nire mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pore Maina wa Deep Waters kũrĩa Ngong'u waigua wega Ndĩrĩoraiguire ndatuĩka mũteja nĩrakinyire werũ-inĩ wa Namanga ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ ndĩrekora in the middle of nowhere imwe yakwa nayo ĩratene waki na gũtirĩ handũ ingĩretirio teithio njĩra wĩ nduma-inĩ werũ-inĩ wĩ nyiki kana kũrĩa teithio ngĩkorwo regete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pore nĩguo njethe ũteithio ndĩrona ngari yũkĩte na kũrĩa ndĩ mũtumia raimwo hana Queen Sheba aranjĩra ndĩmũhe mathĩna makwa
gwake tikuraya nonya ngari yake tuthia kayo teithio ego nirumagirira mumithinji niramuma thutha na itekuria kiuria ndire mwaganu tigane thina moru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pole ĩkĩũke ngere kana nĩ atĩa John Mathias ĩkongugwo DC twakinyara njĩra ndĩigwe ndĩ mũciĩ naranjĩkĩrĩra ngirathi ya waini na mũrioro wa maguta ma ngari ndĩraigua njĩrona rũciũ no mũthenya ndarora thaa ndĩrona nĩ mũgwanja nyũmba gũtirĩ mũndũ ũngĩ no ithuerĩ ndĩramenya ndĩgĩterenge-inĩ hĩndĩ nĩ njĩke atĩa na nĩ niĩ ndere ndire mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pole nĩkũnina ngirathi ya waini nĩndĩrarutĩtwo igoti na iratũ aranjĩra tũro nĩ wa gũteithania ona kenda ngĩaga thĩna ingĩmũteithia ndageria kũmwĩra ndĩ mũthuri wene harĩa ũrara na mwanga mũwe na tondũ ngĩrĩ na mwĩrĩ na thakame hau ndũgũkĩonga no kĩonguga pole ndire mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pole ĩkĩmwerere kana nĩ atĩa mũtheka nyũndũ chwa Maina wa Kibiko Gas harĩa Ngong'u enderie biũ nĩ thĩna mũru basi MK0 one of my favorite artists. Oh, MK0? Yes. Oh, moto kubwa. Nampenda sana. Najua yateleza hivi. Yateleza. Lakini ile wega nitha shikano? Nitha inyanya na dakika ithathatũ na sekondi 45 na nukta ndio we. Na nukta zikiendelea kupiga nukta nukta. Kiendelea kugonga gonga. Yes, na tukaga oitha huku kuna mbeca ciaku. Star. Huku na mbeca ciaku ya muthikiriria we take advantage ya thaa ici andu metoro. Tukunegerie bonathi. Ngogetha na riri. Na muhotani na togwethana nake tumweke tu madu zake tumurushie gwikia rucini ri akorwe na mbeca ciake ucio wajire ni mukari ni mukari mundu mukari 1000 na ici ni bonathi ciaku haria makihotanirie mbeca nyingi ro kuga tu tona kinya thaa kenda ri lazima tupeane 5000 harĩ mundu umwe twakinya thaa kenda koguo wewe hau inyanya na nuthu ri inyanya na nuthu 5,000 thaa kenda na nuthu inyanya na nuthu 5,000 thaa kenda na nuthu 10k ciuke cigiri 5,000 na huko gatagati-ini ri tuthitamburaga mijeshi na tunafanyia madro zawa ucio sawa direct ni huthu muno makiri turauga atiriri muciari ni afirite urere-ini wa ciana na nikirona ciana iria ciekuo riu ni mararemwo ni gwika maundu makaremwo ni kuhika makaremwo ni kuhikania
tondu reri-ini mwa muciari ni wafirire tukiuga horo wa kuremwo tuga ni kuremwo kana ni kwaga kana ni kurega no ngia tugatheria ndeto ino tondu ni haranyima ri mijeci yo yothe kugaga hawataki ni kwenda matarira tiete ni kuremwo mangiremwo ni kurega mararega ni tondu matirenda responsibility tigo bugu mutirakienda maeni tondu murerere-ini matia food thiri what is responsibility acha ni kwarĩrio matararĩrio ni aciari kana marĩrio ni aciari ri kwarĩrio riu ndungimwarĩria thaa ici ni mararĩrio no magetua mbũrĩri ni kumwarĩria thaa ici no ni kare na gacira karia akoretwo areretwo makinya maria kinyithĩtio kuma rĩrĩa arĩ kana akona akerwo ika tukugera haha nginya rĩu akinyĩte hau ati ndathambagia nginya indo atakire nginya thambi ndathambagia nyũmba to nginya ona ndangĩoya icembe akarĩme tutingĩrera ciana citũ ũrĩa cia twarerirwo ndũĩ ndũramũrera ũguo ti tondũ wa kũmũmena Jomo ũramũrera ũguo nĩ tondũ nĩ ũmwendete wamwenda ũgekĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wake wa gũkorwo atĩ ena wĩigĩrĩrĩki mũtũrĩre-inĩ wake no athiĩ eke ona no etware na nĩguo mũthuri ũgũkwĩrĩte atĩ mũndũ na mĩaka 41 ararĩ kwa mamu wao ndarahota gwĩtwara. Wazazi tumefeli, tusiegemee upande huo ati kusema wazazi ndio wamefeli. Hawajafeli, watoto ndio wamefeli. Niyo mararega kuigua tuigue mu aya tukitegera kuigua ri nigwenda gwethana na watu wawili tuwape omudu mukali omudu mukali wanza no wasietere mukali no Tony mukali mugima mukali mugima *779# we urarigwa ati mundu ucio uraikirio bonus yo ni kieka urathi hare thimu-ini yaku ukahinya *779# *779# igakurehera option ogodoro wa thaka ringi option 2 inoro igathi gakwira usagure box 1 2 3 4 sagura box imwe kuringana na namba yaku ya munyaka ikira pini ona waga kuhota tuko hapa tukupatie bonus. Haya na toginya kone italia kuria mbere kali undu rafata ni atiriri no ginya urikiririe no ginya wekire wetio pini no ginya wekire sawa tabe tunegerie mundu gitwa Francis Mwangi. Francis Mwangi na mukali wake na bia kirigiti na 951 kabisa. Aya udomo na mundu gitwa riri Caroline Wagui Wagishuhi nake na mukali mugima na mukali na ngiri emwe yes thici nicio gutindika ro kidogo cio gutigirira ati wenu wakinya thini wake wa draw yes kana ginya wikire pini yaku nigetha gutigirira ati no weka atia no waguthukana kana thini wakihita kinya na nuthu turaheana bonus mukali kana ngiri 5 tukiheana ngiri 5 cia ndawega thaa 8 na nuthu na thaa 9 tuheane ngiri 5 safi. Haya iteleze hivyo iteleze vilivyo ndio kuigwa woni waku amuthikiriria na kule watu 2989 no tuko tukia maoni madugurani ya mundu haha wanyandikira njira etagwo mung'eng'ano ekuria Stomo uthakire food wa radio ile anani ile napenda pia yani papechulo haya gutire ti parent ado marute wira wapate mali wapendane waoe Steven Kangolera tithihoro na aciari ado medane ni wende hello jambo jambo hello Soanyi mwega muno ngitagwo Mary kuma Kanyangera thank you ure niguona atiriri ya ikore ehitagwo nekaga kuhitika tondu haha ngona nie haroka undu maita mere we muciari hihi wakonania mwana ona akimunanagia ri ndamunanagia ati agatuika muici
kana agatuĩka mwana mũru ũngĩ ũtagwo nawe mwene akegarũra gĩtũmi nĩ gĩkĩ ciana cikoragwo cireretwo wega biũ ikũrerwo wega biũ agacoka akegarũra gwakora mwana ũcio areretwo na mũthingi mwega no ageria kũhĩtwo akarega kwĩhĩtĩka na rĩu rĩ oinyue njomo inyuĩ rĩ inyuĩ njiguaga mũkĩhũra rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ na nĩ ũkũrũhũra andũ maigue njiguaga rũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ngiuma mũciĩ rĩ ndarĩ ndarĩ kairĩtu kahonokie ndathiĩ Nairobi rĩ ndathiĩ gwĩkĩra atĩ anga wa mũnũi rwĩtagwo rwarĩrĩ rwa mũndũ ũgĩtwo kairĩtu gakenia rwĩtagwo atĩ anga kagũre rwĩtagwo kagũre no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wanaga kagũre ũcio rĩ akoragwo akiuga rĩngĩ atĩrĩrĩ mwana ũrĩa mũrona harĩa kana mũirĩtu ũrĩa mũrona harĩa rĩ no gũkorwo kũrĩa oimĩte rĩ areretwo na mũciari nĩ aciari matarĩ ega aciari maregire kũmũhe mũthingi ũrĩa wagĩrĩire no nĩ atĩ na kagũre ũcio akĩinũka kũringana na ũrĩa njiguaga rwĩmbo rũu rĩ ainũkaga na kĩremba gĩa kũhoya nĩgetha ona aciari matigeke atĩa matikamenye koguo nĩ kũrĩ hihi aciari maratũnia na nĩ kũrĩ aciari ega ũrakora nginya tarĩu taini ũguo he andũ tũtarainie nĩ harĩ bamĩrĩ citũ cia kũrinũ ũkarora nginya mwana ũcio kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ areretwo na kĩremba kĩu na gĩkorwo gĩkĩnina ona ũthingu areretwo wega biũ na maka nĩ kũrĩ mwanake ũmwe wa kũu ũtarĩ kinya magego atuĩkire mũnyui wa njohi kũnyua biũ koguo nĩ kũrĩ koguo ti aciari asa ona acio metanaga kababa matiĩtanaga kababa atĩ mwana ũcio agatuĩka mũici no rĩu no tũgũkĩgeria tũgakĩonia mwanake no nĩ tũramonia mwana ũcio nama akagarũrũka gwakorwo na aciari amwe ona matihotaga kumĩra bara nginya nĩ ũrĩa manorotwo arĩa matiendaga nginya ciana ciao matiendaga ciana ciao cicere na ciana citũ icukionio maũndũ moru tondũ areretwo na mũthingi ũrĩa nama wagĩrĩire koguo aciari matikaga gũkomorio na njĩra mũno matige gũkomorio nĩ mathiaga handũ magakomorio mũno na na ti wendi wao nĩ tamahũra rwĩmbo rũu rwĩtagwo kagũre atĩrĩ ũndũ ta rwĩtagwo nĩ rwa mũgũre princess rwĩtagwo gĩkĩ kĩgi rwa mũndũ ũgĩtwo mũgũre princess wĩigue nama wĩigue kairĩtu kau ũrĩa kareretwo wega atĩinũka nginya karainũka ũguo na gĩtambaya na kĩremba gĩa kũhoya mwana ũcio mũndũ angiuga atĩa angiuga nĩ aciari matamũrerete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwaria ma tikae gũkomoria aciari gĩthemba kĩu inyuĩ thank you egindo wao nĩ waku mwega mũno makĩria gũkũ tũtituaga cira aca Ndoka Nairobi ngĩcemania na Rusea kĩnjĩra gũkũ ndũbia nĩ aciana Ndoka Nairobi ngĩcemania na Rusea kĩnjĩra gũkũ ti kwa nyũkwa onge gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania kahiki karĩ ũi kahonokue ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro
kanitha-inĩ kĩũngano kĩa arĩa atheru ndoka Nairobi ngĩambia gũkesha irabu metha cia irabu ciatuĩkire kĩmamo ndoka Nairobi ngĩambia gũkesha irabu na gwathera niĩ ndĩgagũre mũgima gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania kahiki karĩ ũi kahonoku ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro Joroge wĩ Atlanta Geithĩka brother Nyuma gĩcagi-inĩ ndarutaga wĩra ngarahama wĩko mega ma Jehova ndoka Nairobi ngĩanjia kũruta roko kanuthu ndũragia mũhuko ta ndawa ndoka Nairobi ngĩanjia kũruta roko oithaitha no nginya ngundekai gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania kahiki karĩ ũi kahonoku ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro Kevin Dope wa Kĩgumo Geithania Kĩgumo Nyuma gĩcagi-inĩ ndĩhumbaga wega kĩremba kĩega na ibiriri nyoroku ndoka Nairobi ngĩrũndige ũgĩcagi ũmũthĩ ũyũ niĩ njĩkĩraga tũnũi ndoka Nairobi ngĩrũndige ũgĩcagi hapo ngĩambia gwĩkĩra tũnũi gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania kahiki karĩ ũi kahonoku ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro kuona rome ndikahĩngĩcwo njũre njĩra ya muoyo ndoka Nairobi nĩngĩtuĩka mũtana kama ũnyoroge bata moimekane ndoka Nairobi ndatuĩkire mũtana ndikambũraga bata nyone kanuthu gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania kahiki karĩ ũi kahonoku ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro Bana maitũ nĩndakĩmũmborera kĩremba gĩakwa niĩ nĩndaikirie kĩoro kĩrĩa njũkaga nakĩo nĩ gĩa kũheo no nĩherete o ta mwana ũrĩa ũrĩte kĩrĩa njũkaga nakĩo nĩ gĩa kũheo no njoheragio o ta mwana ũrĩa ũrĩte gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania kahiki karĩ ũi kahonoku ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro Machakos Kwerote Maito Virginia Wajierire goro Oka Sikio tamu marumu Studio hapo Shuria Ucio Simon Kufundiwa kile kwa itani kwa gĩkuwa radio akiuga arenda kũmĩongerera machanelo agĩthiĩ nayo akĩmĩthogotha kĩhingũrania mũico na kabanga gĩikarĩte onayo kĩoĩkane nĩ ũrĩ wateithia mũndũ na kĩatu na namba 10 agacokia 14 Ugo nongo ndaiguire wayarĩ ndĩ ũtarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marende kĩaga hinya wathogotheire rĩndio yakwa ĩtuĩte vumbi
kimithogoda ingiringi na ndiari ruku riu inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie misi ingirenda kuona ati inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie misi ingirenda kuona wasale no ukwiroyo dalini kanori andakuretere ndiogoro ikoma itarite saimongorwo ni hinya iko kiuni giratuma yuhirwo ni tombo igwata ingiguruka ninda imagine samina shage iomokaga kunjira pole wakinjira ni mara ikwirengwa kwa kwi mutindo samia kenjiro na fundi cio serete gwake erendio yake ya thoko thiro na tarimbo ati what kai mutarida wewe thoko teire indio yako itwite fundi kimithogotha fundi rendio na ndiari thuku inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie misi indirenda kuona inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie misi indirenda kuona oi alipo nikiweka wafu majirani chakwa nicio iratirendi ndathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye noria niĩ ndĩraigua bungi ũcarĩ na ndirendi okorwo ti mochi ũcio nĩ manĩrwage fisi arĩkorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakuonekana ngũmeane kwĩ DCI nĩguo chunguzwo nĩ redio cigana wanathukia utonga indo ciene fundi ni maitia wewe wadogotheire indio yakwa witwite fundi kimithogodha fundi indio na ndiari thuku inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie misi indirenda kuona inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie misi indirenda kuona udiwaredio ina munyaka mono ingĩakoneana kwĩ matiang'i korwo niĩ nĩ ndori ingĩagũrĩte kĩgombe gĩtindage gwakwa na hwainĩ ngakama mũnene akĩnjũria caimoka ũtarĩ mũũgĩ mũici no mũici angĩũkire twĩte vetinarĩ acio mokaga wakumetwĩte nyumba kumi no mokaga wakugũgũthogera rĩndio okwa hwainĩ ndũgĩthikĩrĩria nginya niusi ũkamboe ngũkaigua tũngĩthogotha ciene wewe wathogotheire indio yakwa wĩtwĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rĩndio na ndiarĩ thuku inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie misi indirenda kuona inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie misi indirenda kuona oi Johnny Kinya ndoja na ile fundi okemwana okinyira Savek Moduri wa my sister Onatika maiki yake kulite Kiwikia mafurafuriki Iki jemani shevani Kamutalina Inyo yako witwite fundi Kimithogotha fundi rendio na ndiarĩ thuku inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie misi indirenda kuona inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie misi indirenda kuona uria muti urathi ukurite urorete na iguru nikuo
muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeli ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana nĩgũtukire mami witũ nĩgũtukire njetereire itonga njayamba ũrĩa kĩriumarĩ thĩna mũtheri reba ya mũnene thĩna mũtheri Ingegutuka mami witũ Ingegutuka ngore digarakana yushai Ũcio nĩ ũndũ mũnene Thĩna mũtheri Ndeba ya mũnene Thĩna mũtheri Damutwara makarenya maraitoka irenge Biumwana mushingu jikaire ngarine Thĩna mũtheri Ndeba ya mũnene Thĩna mũtheri Wali wa maitu Jumamosi Gachiro ya ngari Gacho kiugo kirito Thĩna mũtheri Ndeba ya mũnene Thĩna mũtheri
Thank you so much. Yateleza hiyo CDM Kiratu. I tell you. Yes. Anageni timu muna kiria. Nimejeshi yothe kiri live marata mukira wega ta wega. Na makiga tu hamwe wega ta wega nya ciarega cia gutigana. Asante sana. Wanambia njomo inateleza hivyo. Inateleza kuteleza. Tutigitikira gutigania orogu. Ati gutike njomo we na gasho between ati mukoma ati sasa mutulale mutuache. La hasha. Hapana. Na kirikana tukakumalikania ati kuri ona indo citu kundu kuria. Indo kiugu. Yes. Kura star 779 hash. Na tukwete ona cia ndega 8 ndeka 30 tobe tunene bonathi. Ya shiringi giri 5000. Mekarie 5. Mekarie 5. Na oho ningi cia ndega thake na ningi mekarie 5. Yes. Na kugatagate-ini ri twakenia na mundu mukari 1000. Yes. Okay, kana ikono litare ku ria mbere kuguthuka kwa star 779 hash. Okay, reply. Yes. Na haria session ile wendete muno session hakuhi nawe. Option 2. Mushigi ni wotu ginotana. Inoro FM. Yes. Kisha na maana inateleza vilivyo. Neguo. Inateleza vilivyo. Tuinikiri direct itetu kwa muthi kana. Tuinikiririe. Haya. Kuja nayo. Muciari. Wira uria munene muno. Winaguo ni ureri. Rera mwana na njira njega na ndari hindi akamiuma. Tia kumutunia. Muonie mitugo iria miega responsibly. God bless you. Basi turutagaja kana ni ukunge mkono. Ni mawe muciari wigiririkira munene muno makiria. Ni kurera mwana. We nawe mwana wigiririki waku uria munene makiria. Ni kurumirira nginyo cia muciari baku. Yes. Kwiragwo kahiga karia gakorwo atiri kagararwo ni mai. Ningi ciana citu ri metuaga ni wajanje sana. Ni wajanje hawajui sisi. Tulikuwa hapo. Na hau tuli tuikarite itici tuikarire ri kana wigirikire twena gwa kurera ciana citu ri ona o ciana icio citu no ikagia na wigiririki. Koguo na mwana we etikira kuigua uria muciari arakwira. Yes. Matone maku muturene waku. Yes. Ni tukinya hada kuga atiriu ni kukuhe maitho. Acha. Yuko ati ni kumuhe maitho. Mwana. Hapana. Ndukumwirorera dakika mpaka ya mwisho hadi tamati. No mwana wakwa na gwe ikinya kana gwe wigiriki wakwa ta muciari. We ni we wirire. Yes. We have gutirire manyo yoreri. Koguo o muciari ri ni ari uria areraga ciana ciake. Niguo. Fataniriri. Oguo ndirarera Kamau wakwa ri. Maimirira ma ureri uyu ndiramurera naguo ri. Ukaimirira ha. Ndikurera uri buru wakwa uri ukurera nyathira waku. Wewe na ureri waku na ngindina wakwa. Fatane tukorwa atiriri. Nyathira waku na buru wakwa magagacemania ri. Ni makoneka matunda moreri witu ri. Yes. Ni ukoneka kabisa. Yes. Hadi tamati. Ucio muruga mwajemo na gashohe between. He mundu wetagwo Kiarutara niwe tuguthie kuigwa rubaro rwake rwetagwo reke turimwo. Kabisa. Asante. Athuri mundu akiobana ni uge muno iguo nyingi ciandekete ithano bandi mwari uyu riria tukwaria tharera ngoro no nyende gutura thino indi na magego no nyende gutura thino indi na magego ndirona igero kongo tuthiete roiro kiambothe witwakunyete tukone muka kana no matiganite ta miaka itatu makioyana na mujeci reke turimwo makioyana na mujeci reke turimwo githie college akirio school fees hari atirumu
Mokala kegireka gekimumenya Rai akiuga nenda mumbai reke turimwo Rai akiuga nenda mumbai reke turimwo Mwitone nyina wa Mwangi na nĩ athami aitũ akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthamithia Mũthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia Okire arorete ta igi reke tũrĩmwo Okire arorete ta igi reke tũrĩmwo Ngai mokawe nari no kuvitimo Karatie gukua baibo mariganero Makoiga hitie no thomie kwenda kurimwo Makoiga hitie no thomie kwenda kurimwo Ukigetwo ni mohiki ndukanyoke Nie ndaneterwo magambo ikoithio ndoi Njĩtĩirwo gũtirĩ nĩ njoki rwa icerota Kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo Kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo Gũtirĩ ngũyere ũrome ĩyete nyama Tirengo peko magari ethiete ogani Rĩrĩa kũmũrĩra thimũ tharera ngoro Tiũrĩtire mamwĩrĩ nĩ kũgũtha gũthwo Tiũrĩtire mamwĩrĩ nĩ kũgũtha gũthwo Ndĩrakinyĩrĩirwo kuona nguage kahiũ Nĩguo maruta mũrera ĩkagĩa na rũme Ndingĩtũria heho mwĩrĩ na ndingĩiyaga Ona itahonetie ndudio ndĩ mũndũrũme Ona itahonetie ndudio ndĩ mũndũrũme Icio nĩ igenyo cia waing'a njigagĩrĩrwo Tiga kioto nyumba ikoe nyamikwa Ona ithago rĩene rĩega tũkĩrĩhĩrĩrie Thiũhumbe mũkaguo wega nĩũkũiganĩra Thiũhumbe mũkaguo wega nĩũkũiganĩra Icio nĩ igenyo cia waing'a njigagĩrĩrwo Tigĩtiga kioto nyumba ikoe nyamikwa Ona ithago rĩene rĩega tũkĩrĩhĩrĩrie Thiũhumbe mũkaguo wega nĩũkũiganĩra Thiũhumbe mũkaguo wega nĩũkũiganĩra
Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Juru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie wote vinotana. Hivi unajua maisha mebadilika, nilikupenda leo na kuchukia, yale maombi yangu dua sasa mekamilika, ulionitenda maumivu nshafukia, ila sijasahau we mjinga nolifanya mimi mapenzi niachukie. Wefala ingekuwa na uwezo wala ingeteketea. We mjinga nilivyo sikupendi usinikaribie. Wefala ingekuwa na uwezo wala ingepotea. Kambali nami bandama chajabu vyote ukuona sio sawa, wakanita poyoyo kweli linchoma, lakini kila nkikona ulikuwa dawa, ila we mjinga nolifanya mimi mapenzi niachukie. Wefala ingekuwa na uwezo wala ingeteketea. We mjinga nilivyo sikupendi usinikaribie. Wefala ingekuwa na uwezo wala ingepotea. Kambali nami bandama chajabu vyote ukuona sio sawa, wakanita poyoyo kweli linchoma, lakini kila nkikona ulikuwa dawa. Your favorite song by Jay-Z. Niumiria mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtũtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩtũkenetie mũno, nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kamoko ndiendete ciakwa no kaba iria njarie gũkĩra iria ngire mwageria gũtheka ndĩ mũrume na mwathaka na niĩ ndĩ mũrumie.
ndaikaraga paipuraini kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyombaga singo na kioro kiarinja ungiendire otheri ugathecanja ungiendire otheri ugathecanja Teroko ngiumandaci takinyago kwenda korire muthigu ngemakatha metha na thimu ikiingira mutenja na thimu ikiingira mutenja ina nyumba ndere kendo akuire kiga kendo kwea mteta geferi neke kioru na gasheri ina nyumba ndere kendo akuire kiga kendo kwea mteta geferi neke kioru na gasheri kwa morata gethei dongetha mirambana na bado ogasingo ende ongetha mande singo ende ongetha mande singo tameta mogithinde mangango keigua ndinge komande ngaragu ngethitha twaru ngihagira ngiuga njeterere uguo niguo ndahuririo ni gatoro Tokaga gokerio kwina ndogo Waru ihete nginya igatuika makara andu maiyuire nja metereire mwiri umionja Iye na gutukanirwo na kurigwo ni kindeka Toima chando maigire mbu Yaciragia ndi stage Iye na gutukanirwo na kurigwo ni kindeka Toima chando maigire mbu Yaciragia ndi stage Githurai 45 Kahawa West Ruiru Kamakis Mweki Kasarani Jiru Ruai Kayole Kamuru Utawala Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana SP Jagger Konyo Soso dume one kaire tukarea Takwera ndathie kurora Nyeri Kaire tugothakara kumbuo wega Netugonotere awandaragiria Kufaire riu wakwa ni kanyanga Torero kienda guka mwena mwene Nosario ki wako ngethagia nake Nenyumete ligi iyo ndi muthuri Koigagira safiru waine Norero kienda guka kuona movie Nemwendo keruto na kamfuti Keino kakora nuka kwa mahuti
Faiwe riu wakwa ni kanyanga Torerio kedaguka kwena mwene Nosario ke wako ngelagia nake Nenyumete ligi eo ndi muthuri Jose Tonito Keitheria Toto Kairetu Kaito Miaka mingĩ agakĩrugĩra na gũkũmagwo ngĩtia ondaka thĩ no rĩu gwakwa ndĩrakũraihĩte kĩingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio Faiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene no cario kĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte ligi ĩyo ndĩ mũthuri MC JC Keitheria Dayo Wadite Kiona soso akĩmatha gũgatuka ethete kinyangari ya gĩthuka atumia atake na tatanduta magĩre nguo menywo ndanakunga Faiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene no cario kĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte ligi ĩyo ndĩ mũthuri Johnny wa Fortress Keitheria Itiniade Beth Kenya Wĩra Kine agora guoko ingĩenda gũkinyia thaa ithatũ gũkũ no nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica Faiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene no cario kĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte ligi ĩyo ndĩ mũthuri John Steve Jetera Isaac Wewe Kiarie ndagĩtarĩ Niona Kiara Kianjoki Dani Neil Doctor Niona Tegonyo Mureithi Wakwero Studio 56 Dani Sunset Homes Mwambala kuhana atia Iko holiday Bas yateleza hiyo tago murugutu SP Chege yes ribul hori muno tago kufai na tukijiria wega ndeka nishigana stegretira gekainya kinyetha kenda onehu na basi no kuchagulite nishini ya kuhina mushini wotu gino tanari ya kwane mwanya thira getoka shuhe between tukisonga nayo hadi tamati yes na mbejeshi yothe ere kitunyitirire mwena ka ukorote malatu thikiriria ri acine andu afata muno makiria yes ona reo the magicagira thini wa direct ito tuko wa umuthi wote ni wa maana tena sana yes Unarede makia mukirite behe shio sia kumungo cheza cheza na box cheza na chapa pia yote ni yao akereguo tadabura mjeshi mwe ikiriku mwena wa 22989 kwena mudura to Steve Kago wa Kanyajara yes arega tuko pamoja mire wa Kanyajara arega tuko pamoja asanta bado Steve Kago Doro wa Jogu ekirogoya yes Oraiga moimirira ma ureri ni wira wa muciari thank you yes ni direct tu mana utuko umuthi tiguo niguo rigumunite na Kedora wa Jogu mweno we muruguto Rafumago thank you so much secretary wetu wa CMA ni kuithitie muno ayaje muthenya wa umuthi tasamani kuria kanitha ini witu Catholic St Anna Joachim Catholic Church yes wana ciada wega thaa imwe cia kiroko ni undu wa kuruta rwimbo tuna rwimbo inywe tuna rwimbo kwaya ti kwaya pase CMA ni tuinaga
we haha ureho nitko na anthem itu ya kede gwetwo CMA tagorera lera ciana ciaku lera ciana ciaku lera. Good ene sikini chati nito na kiria season ino ri tuturaga thina mbere ukiritori muno ndo wa kede gwetwo competitions tuna mashindano ma kede gwetwo CMA na muthia mugacindana na sitagwo parishes twabire na centeno center ni okonta parish yali yarari parish yali yari na center mugwanja ruwe na twacindana alafu twarikia tugathie parish kuma parish ni diocese ni diocese ni dinari diocese ni dinari ni ondo dinari ndihe dinari hey tabagia center yes center tugathie parish level tu parish level tugathie dinari asoka tugathie diocese diocese tukuria main kule ni kule na kule iguru pio yes tu diocese ya Nairobi atu dinari yake ndio gitu Kiambu parish yake Kiambu dinari yes Riara parish akwa gwitu gukoragwo congregation Uni the Chomo congregation Gataga parish Thika presbytery tukabataru tukathina ku iguru na we mwamure the deacon ni kuna huje deacon witu nerutaga mitha witu setup itu ni tofauti paru witu ukinyage kiro kia deacon ri chokatale mundu iguru gwitu na gwaru deacon ni amateithagiriria elder deacon no mundu reja ti mundu reja tondu ne tukihunjagia no rugame hara mbere no heana giathi hindi ungiheana giathi njomo giathi gwitu kiheanagwo ni one person no meru akundurakindarerie ta mundu ngimenya tungatiri no heanaga giathi ateithiririo ni athuri a kanitha niyo elder deacons niyo makoragwo ma giteithiriria elders utungata-ini tondu gwitu ri gwitu mari mwakirira na rute ginya mitha na heana ginya giathi na sister ni aheana giathi thutharu fatiri kurathima riu nake sister no teithiririe gwitu no mutungatiri uheanaga giathi turugeitha kwanyu giathi ko giki imugate kai jide jesu wa moko ide ti mugate tu mugateru mukarange ni tha ndikiriria ni tha kenda cia rucini nyenjetagwo gacwe between njira menye kwanyu muri yake Inoro noyo era sinamu Inoro FM Uri muturathi ukurite urorete na iguru nikuo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ tekirwo gatũmaga ndĩthimũkwo rĩngĩ ngaigua ndĩrũnĩrĩ ta ingĩkomiti suicide
no ndaririkana ndoitu Ngadisaidi kuhorera Aende tiondo Padore agero de Nguga tiondo Padore agero de Kwenda na tima etio Tomatiko ne moigaga Namagatara tweranye Nakwendire geni nera Kimena doito narata Ona diendaga kumona Kigeria tugogo Kenya Aende tiondo Padore agero de Nguga tiondo Padore agero de John Mfalme Gatodo kwera watia Nigeragia kwĩhoera ngeiga kũrĩa na kũnyua menya tu kũrĩa wathire Ngoro yakwa ĩiganĩre Kambĩrĩria ya Mombatha Mũrang'a nginya Kampala ndanire mũgũrũki Nduire ndĩroreirwo bara Aende tiondo Padore agero de Nguga tiondo Padore agero de Baba mzazi Geithiria Dama wa Mobile Spares Warikaire tu kamere ndakuonaga ngaiganĩra Nyuma mũrwaru ngaona Waigĩrĩte mĩkiha-inĩ Ũgĩtũma ndĩriganĩrwo twĩnawe ona ndiarĩaga Twatiganaga ngarĩra Warikaire tu kamonya Aende tiondo Padore agero de Nguga tiondo Padore agero de Kwenda na tima etio Tomatiko ne moigaga Namagatara tweranye Ndakwendire geni nera Kimena doito narata Ona diendaga kumona Kigeria tugogo Kenya Aende tiondo Padore agero de Nguga tiondo Padore agero de Joseph Faita Gaideria Musa Nasiri Umwere ni jibo jibo Kaka Gaideria Karis Mato Max Badogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9. Ugena umwetu Inoro nekuo mushie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ewona wa mona meresi ugoisi Kule siari ito matakinyire Kaine goto matokinye kwa Indo ireno ito matare maria Ewa mona mere nigreto
twaigeirwo ari uranagia twagereire ku twamaĩ tũkĩire ĩna ciĩda ici twarutire ku ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ itũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo maingi nituoete matuko maingi inore winda rito neikinyu ewona wamona mere ciugo ici kuria ciarĩ itũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kĩrĩa kĩũrĩte Mwathani aroiga egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ itũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo Kemera eto inuke ciondo citũ ciyũire ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ itũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kũrĩa ciarĩ itũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo nawe tumanĩtie kũraya nĩtũheana rũgano rwakwa ũcokera ciugo wana njĩra ũkanyũmĩrĩria ngirie gũkua nĩwanyũmĩrĩire ndĩ mũnini rĩrĩa thĩna wanjĩhotoreire ũkĩnjĩra Ngai ũndũ ũrĩa ũtoĩ no ũrĩa ũtarĩ ona ũtagũka ndirĩ thĩna ndirĩ igũrũ mũno nĩo andũ ũguo ũnyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngĩgacĩra ngacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmbanĩrwo nĩ mawega ithuĩ tũragio nĩ kwaria Ye Ngai ndũrĩ wandũmanĩra mũnjaragĩrio tukũ nĩ toro na mũthenya ngĩthiĩ na magũrũ nĩndakũiguire ndĩ itũũra rĩna kwa mũndũ njikarĩire ũrĩrĩ-inĩ ũkĩnjĩra nyume ndeng'erete Ngai ũkĩhonokia muoyo wakwa ndirĩ thĩna ndirĩ igũrũ mũno nĩo andũ ũguo ũnyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngĩgacĩra ngacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmbanĩrwo nĩ
nyororo no ndakuria ngai wanjirire ati uthema kwa mbere yakwa ndire thina ndire iguru muno nio andu uguo nyitiriire nyambata tukwambatania nawe ngigasira twi nawe utumenyo banirwo ni mawega nyambere kuona gikuona maitho nĩ kũndũ twaingĩte na maitho gũkĩria mbara cia gĩkabira nyũmba igĩcinwo tũgũtwĩ toro maitho ahumbire nguo yake agĩcoka kĩgumithia mwana ane mũtumia ndikoragwo tondũ thũ cioragaga twĩ ndire thĩna ndire igũrũ mũno nĩo andũ ũguo nyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmba nĩrwo nĩ mawega ndakoya nyũmba nĩo wĩtundanĩragio na irio nĩ tondũ arĩa twanararĩra ona nguo itiarĩ ithabu rĩakwa nĩndaiganagĩra na nguo ĩmwe ũrarĩra kwarĩo rwĩmbo rwega ũhoro wa kũrĩa na gũtigia nĩ indo ndigagwo handũ ndĩirekwo igũrũ mũno nĩo andũ ũguo nyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmba nĩrwo nĩ mawega rĩu mũndũ angĩiga mbeca harĩa nawe Ngai wĩikare mwena ũyũ Ngai ngĩgũthura ngenete kũringithania na kĩndũ angĩkorwo mũthemamie gwake ũtikĩrĩ mũndũ tangĩgĩa gwake ũkũmenya ti gũte mahinda Ngai wakwa wĩguũrĩria andũ aku ndire thĩna ndire igũrũ mũno nĩo andũ ũguo nyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmba nĩrwo nĩ mawega ndire thĩna ndire igũrũ mũno nĩo andũ ũguo nyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmba nĩrwo nĩ mawega bas thank you so much akenda kitu kideka ni 17 jagacokia gatho cia mwanya akariwe muthikiria wa Inoro FM ni ndwagitikira gutirithania na ithuĩ twĩ na gacuhe between kabisa kumura cihadire wega thaa mathaa matano mega Amendo cio ti undu wa kawaida. Ti undu wa kawaida. Ti undu wa kawaida ndu wa gukenererwo. Na aria me mitambo-ini na aria maratuthikiriria. Asante sana. Na aria makiri nginya nja wa bururi. Mije ciothe ya diaspora. Yes. Diaspora ne kuruta kurugitwo Iraq, Baghdad, Qatar. Kwa kina Rachel Jenga, si ndio? Yes. Adwa UK, adwa US. Yes. Adogudugwitwo Saudi Arabia. Ashinedu afata muno. Wetako Gulf. Ni the Gulf countries. Yes. Na twathira mbere kumaridika na thini wa mahoya na kwira andu ati guku atiriri aiko tu na andu itu makiri kuria yes ja wa bururi riria mundu ekuhe wigiririki wake ati umwikire ka project
twacokera ringi na ringi twikaga kugia wigiriki. Those people ne mageragira maundu baritu muno makiria magithukuma. Yes. Gukorwo ati mundu kota gucokanira ciringi yake nginya tukene kugia ga plot tukene kirike kana kwambiri ga project gake na we wita gacohe between kana nditajo mwanya thira ni hetwo wigiriki ucio wa gukorwo ati ni ngorora project ya muru wa maitu kana muru wa baba na we gatwakigiaga na wigiriki akiri horo wa matondu gukora mundu ucio araruta mawira meri matatu has conditions eke tuge na wigiriki akiri niguo wiki no ndakimenya ni wiki ya birthday ya Inoro at 23. Yes, of course 23 years timia koro menyinyi miaka mingi ati twaragiria muthikiriria ro muthenya na leanogio ne ithui. Yes, undu cine ndo afata muno tukacokia ngatho muno exactly kunyitirerwo ni athikiriria aitu tondu ni matunyitireire. Yes, na boss yako ndo tukenyurana okone gukugacheza cheza kira mukirwo kundu kou otuka wenu wina wigiriki wa okoro ati ni kuguthuka kuria kwa star 779 hash amushirigio ekero kundu kou shekerio ni yaku nigetha itikia guteithia we hamwe na nyumba yaku tuna shiringi 5,000 ndakwanirira ukamenya kwina mbeca ciaku au sio? Ndio hiyo. Haya na basi kiteleza idhani ria kwarahurana na wega twakioga thimu tukathikiriria kana tukatigirira ati muthikirie na kende karagitigwo na thutha ithi no turathie na mbere na kubonga ni horo wa ma no gethe ni mundu to Dedan wa Mkonge gagaithika saire wanyuke the mechanic rajaja mutu hamwe wega ta wega mundu gwetu ria wakari ajatu hamwe muno Tabinjeri na baba Maina babake Koi amekusabahi na nimesahabika lazima usahabike hiyo teleze vile yateleza unashughuli na mijeshi kile mwonocio jamo tu hamwe mono jitagwo Michael Degwa aka Waruwaru kuma farafaraine ruguru wa muti nyama chagaki primary exactly. Yes, usino ni mwe wali ya mashabiki na matadi mazutiganiria na thutha na wega nige twakioya thimu ciao thimu ciothe cikire sioni ona kule kwa 22989 guthe ukire oni ando mije cia Facebook page ya Inoro na yemu kire oni YouTube ona mije ciothe ya YouTube ya Inoro FM ndo muna gacho between na jo mwanya thira itho the tukire oni niguo ni horo wa inateleza kuteleza basa klikana kule kwa star 779 hash pesa bado ziko pesa itirathira gikafu kiu gitirahwa gitirahwa ukitoa tunaweka tunaongeza ukitoa tunaongeza nigana na wewe tuke wa utanerio na ria the mara kiguthoka kule kwa star 779 hash cheza na box cheza na chapa dikana ati no ginya utigirire ati niwekera kidogo tu pin yaku ona wa prompt ha pin ri iyo ni tura finalize nego kamilishe kana urekererie horocio exactly yes ikiteleza yateleza hiyo gishokereria juke tu edhi mucie muthikiriria tukibonga asante sana vakede tukideka 20 nemwe bas
ukurite urorete na iguru nikuo muri wa itimu nuko thiaga wikurukite urorete na thi Neumeli ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihuka nicioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Nejo
ciakwa nyukamenya niĩ ndiagĩte rũĩ maithinga Kabo ciare kĩonjeka gĩtũrĩ ũheaga irio andũ haya gũciara mũndũ wĩna mũcene mwanangĩa mũhaya gatũmũmenwo nĩ arata no kũhũrithania nĩ itĩrĩa ĩgĩcinga mũndũ toyo ũrĩa ũkĩmũia mwĩtaga kamũndũ ndokoina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nyanyia kanua ingĩ gakorwo kĩaria ciakwa nyũkamenya niĩ ndiagĩte rũĩ maithinga watu wanaipata na ũrarugĩra andũ kĩrũrũ Aya tha kende katukende mirongo itatu na ithatu gucagurite ni ceceni yaku na mucini wa tugino tana riakwa ni Jamwanya toga shwe between aitha ni riakwa rahona na riri tugitie ithaa rimwe na ndika mirongo itatu tuko tukiumagara anogiriti muno ni jeshi aria makiara hukoro riu ta muthuri murata akwa etagwo JM Menge JM Menge rajira kiri mwena wa Total Moro ngugeithie muno makiria ngageitheka muno hakaja ndimugeithirie mundu gwitwo riri mundu gwitwo uchama na mashabiki patron na mashabiki agithike muno makiria Mwangi Njogori akirajira goithie muno ajira jamu geithiria mashabiki the Ainoro aya haitho anyathira rwimbo mweji wa irima by the late Benedict wa irimu wa ng'ombe sini mzee Mwangi Njogo ithari ni guthaka request cia kuthikiria wothe magoko kwena andu mokeire 22989 Muraithi sema guka digital wakia ya mutwira Kirinyaga tuned aiga tuned asante hadi tamati. Hello niko ndani nanyi pamoja mpaka che kabisa. Halo Inoro, jambo sana. Good morning wa kamani wa Kirere. Kwa temamu witu Nyetika wekena range muzikereria na igwa ngumara na ndere tichega niguo nona kachuheka da kudonya haha turu hora shuhima That's all between. Yes, exactly. Habari. Salama sana mama. Dogo kigeithia ndo asoma wainuka. Niko magaithia muno. Eni muno. Na yo geithania na kou. Geithania muno na geithia ndo anyi. Wafuja wa muona. Ngumugeithia muno. Yes. Leure. Ototo alithie wega ngai amurathime na mwike wega. Yes. Na murukinyere hau wega biyo. Ndio Kenya bejara hure patroni to Dr. James Murithi wa Kagara HSCOGW Oduria data Inoro wa atira gerera sasa ni no ito Nenga okagane ga ciana cito ikona mawira Odo cio ndo nyoge kana gia ngoro yakwa Na family yake magikare oro thayo na magioke tuthie kanitha Yes tukiambe tugithomea muturi wa muiru niguo amundu gwitwo Mzee Mwangi Njogo njorego akuhio macaria mukurino Duso watona MCA to be na mugisi original mugo abidani na mama Nedia cia haria Koibe Njogo na Aleso na mwalimu Jagon mundu gwitwo Tito Asai wa Marigiti haria ari mena maina wa maguru mu has to be Dani gedu hali ali na kiara ukena JM Menge niguo dama karato dakariganire daga sokie na ema wa munyuri asante na izo agacerua magogo na Mwanginda wali toguo amiro amurugaro ni akirire muno mena ya papa amatongoro akuria nyonjoro the tondu turia ingi thiini wa ceceni ino itu uria warigana daga sokie ta maina muna na Maiko Njogu na Ndirango wa Famkoi Ozo merage ndimendete na andu akirere kinya hapa nwero wa inaina Thank you na wajohi wake gogo inyothe marahuke no geithie muthite na wakuria kirere ni mukurino asante mama yangu na wasiko akirere thank you
na wajira request twahoya no gutuhoera ndira rwibona kahinda rwiragwo nikona Jerusalem nikona yeyo ati ndugi mami witu asante sana kahinda konekana turutha asante gakena muno ni mungenagia thank you mama aya good tigotedeka ikomina shikana ikomina 23 ne 23 minutes na shihada wega dha ikomirikana wacheza kuliona besha shia kuwe star 779 hash pesa zako ziko hali Inoro jambo hello good morning haya basi kisha kapotea teleza hivyo niwega nigetha riria mundu kwara hura na gaikoro akihuthira odaikoro nyinyi atuethi mujike tura tungihota sindio ndiguo agiri muno ni Patient Jerry kageitheka muno asante wega Inoro halo hai jambo yeye menge mlima totali moro baba yangu mambo sana kijana yetu bado mwa zima yes tuko zima sisi tukenete muno ni tondu oria turaririra ni tondu wa Inoro ri na bemwe na riu ningi ni rirakigire na 23 years exactly na keki murithi wa Kang'ara ni tondu riokite na ikuru na gitune hindi ri ngiriu keki mashabiki mationete riu ni ahariri atari se nigetha mashabiki makiroje nao lazima tondu ndirakionire Jeff akiria muno Jeff na ndangĩthikĩria nyora ni ndamiagire andu amiagire oi tiri Jeff ndo wari mbere ada isinu wega muno yes twendithiriti undu muhuthu tumite kunginya haha timi akameni iyo ni tondu maundu mau ni manene na ni makugegania asante mama yangu waiseke ni ndaigua mundu gwitwo Akamano mundu gwitwo Njoroge wake uyo mundu gwitwo Githenya Hiroti na Kanyoro Etimboroa yes izo wagira de tayari moromena Pastor Isaac na mundu gwitwo Peter Mwajire megukumurima na mundu gwitwo use wacia na MC Mtarajiwa kuria wa Magana na bekererie na mundu gwitwo Mukera kuria Kabathi na mundu gwitwo Fraje wa Mari thank you aria marigiceria moro ndere cia moro gathesha asante baba asante sana thank you daddy chonjo asante sana deka ni 10 ni 20 nigetha cihande wega kindu gigitwo tha 10 tuko tukinikiria idhaa ritu tigitha ringi rimwe na mundu ajira njomo tuguzie moja ya Katoliki zote ni zetu tutakuguzia sababu mlake ateleza hivi asante sana jambo hello good morning good morning tu furaje no sio afra Mari wa kikope gili thank you daddy okay dara kokawega good morning watu ni Maraule asante Maraule watu ni Maraule nimesikia je Menge yes utale Molo Akamano yes Itawar Magogo or medamwe kule Subukia na Kanyoro wa Tiboroa yes Mwagwa Beni na Itawar Magogo yes amwe na all since Catholic Church me kule Kabathi na mandiri ya midade go muzi yes kanida witwa ku Saint Peter Kikope na mandiri ya muthenya mwega yes thank you Jomo asante pia na wewe aya thank you tudutagaja tugishokeria tukuthi na mbere tafarira hitu ya muthenya wa muthi thaici kenda hitu gitienda gikamirongo Maria Vavaneto, iria onia mokweo kidasi yaku, irima kia moria, waheana ndũrũme, Iburahĩmu awĩtire njire. Ũgwĩtarĩtwo nĩci, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa, thũ ciakwa cikĩwa, mwena wa ũrĩa ũnomotho, wena no kũnduga no ũhotani.
mũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomotho enawe no kũnduga no ũhotani Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomotho enawe no kũnduga no ũhotani Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai atũrire nduagi gwĩta Yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomotho enawe no kũnduga no ũhotani mbara nene niĩ akĩng'etheire inyangĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova rohithirĩkĩtie nawe ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomotho enawe no kũnduga no ũhotani ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomotho enawe no kũnduga no ũhotani. S2 Empire Records.
Basi Shiro wa GP. Yes. Aya teleza hivyo. Dukanatire ngai wakwa. Yes. Yani ngoda utirire boro ariri urariko. Ore. Riboro wa mundu gitwo uretagwo urariko. Ni rako murariko. Ni muturi wa mwiru ni aruwe. Yodete muno kwa birina ruta farira. Na ni rurajaka muno makeria. Yes. Riria ndathi ni kagari iyo nindiruwe aruona goge kenjerire wa Karo Mwaura thank you yes atiria ndathi ni kagari ndai na thina muingi muno ri murariku ruri hindi riu mureyumirie muno ndambia gutherema ndambia kuona kana kuoneka ta ndi mundu thiini wa society riria na maritu ni mwandiganirie na society citu ri ikoro ihana ugu yes atiriria gacuhi between uragomba kana ndiragukomba tugatengana no riria urarathimwo kana ndona riu ni wina kindu ngioywo ukambia guka andu makambia guka magakuhimbiria to maramia mwathi handu no rirugama na kabiru ati ngari yako igithira maguta gacuhi-ini eho you know na mundu makoro makiriku thiini wa miturire itu na no wega mundu akimenyaga arata aku ni yau yes tondu o acio maguthekagirira ri no cio maragukenerera ri o acio no maguthekerera oro ringi koguo no wega mundu agathomaga na riake ndugetikire ucokie kara haria wakirumeirwo ugacagura arata aku na njira bacirire tondu we niwe uyu arata aku nomene ndimo ya arata aku na ti andu othe arata aku sawa yes ngona mutwari gutukagaligiria muthikiriria kurata na kuri arata na kuri murata kwi mundu we muturire-ini waku ni tondu wa kiria wina kio that is true na maundu maria wina mo ndi atire maundu mau mangi venga twana keigua tarura ndingi muno makwendete turete wira-ini hihi wa thirikari kana haria ari to an example na haturi turete haha inoro yes akora hena ndogi muno makwandikagira message riria wi mitambo-ini yes ona tutigathie haraihu gacuhi ya mitambo-ini ndi mitambo-ini niguo na messages cia andu ingi tuko tuned Jomo tunakupenda tena sana no riria warikia show yaku umagara uguo ona gutiri mundu kwandika ni andu anyinyi muno ona makuhuragira thimu gukuria no agikinya mucii maundu maku mothe mesa nyumba yaku ina thayo yes no wi haha ni wega wakimenyaga arata aku tondu message cingira guku we kaingira kabaru hai Jomo wetu gacuhi wetu waima gutiri mundu andu manoria kai thimu cia thukire kuna gatwa ikarete thiku igire tari yahu that is true yes atarige ririo thiete rutha tiri mundu nginya urakuria hali yako ni namna gani jambo kisha kapotea na mundu agithomaga na riake that is true hello inoro jamwanya bila jambo good morning upira na kauru unapita githina ndio guku juja famu we ndukomaga baba itu ndigetekera gukoma ndo ndigire kundu ndiragithi yes ndio guku juja famu yes no ndiramuthikiriria wega ta wega thank you ara ure patron murithi wa kang'ana ari mwena wa Kirinyaga undu gwitwo ndirango wa famko no ngithenya yes na wa mugai na gaceri gake ri undu mona njamba amakutana na mwarimu njagonire othe matigitore haha inoro-ini thank you jambo kisha kapotea kisha inateleza turikirie na ru turikirita nigetha nikirie ithari to anatoba tu eno emo no problem inoro hello yes ugeza tu daya mwingi muno au na mwato tamai ndio ndio atito didiri happy birthday mbugache between uriau deine nye ukogenageria hende ya mugo mthereruka tondu gutieto tageithagia thoni yako akiriguo tukenagio no wandu wa bao na mundu gwetwa matamire wa Karurai tigachere between ona ko no mukarida rĩrĩa tageithagia thoni yake ni majambagia makaiga ndi mukari mauga we mukari kuu ni kunjambia ndiri mukari
No makenaga muno rĩrĩa tũmĩtaga tũmeze jitwa kũgeithia thoni yaku. Arahora andũ maigana ona. Hello. Oi. Oi, baba itu dirora. Yakoria tere. Yes. Au bekuanga ni jonore tena mudogo eto. Thimo yake nĩ rora. Nĩ roreka. Ate no njikire jonorete. Ndinanyita nĩ ndegwa jonorete. Nĩ tũgwethana ithaa rĩrĩ. Tũgwethana tũkũmwetha. Yes. Kana. No arekore amore bathire more. Nĩ tũrathiĩ ũguo. Rĩu tũraigua ciugo imwe citukaga kũigua koguo. No ethe handũ hena network hihi. Ndoka. Noka. Noka rĩu. Okay. Ngejera ule wakamanete muikwete. Wafuraji wa mali note muikwete. Ndio. Mudogo wetu atata ni halero hamukoki. Tarogeno wake huyo mudogo wetu majaja mupoli nori. Wafuraji wa mali note muikwete na mudogo wetu jayembeke. Yes. Professor Paulo Modu wake vitana mo lero goro mwero wake ruria muigwa rurerwega. Thank you. Na dama aka tutakariganira na mudogo wetu meri wa Kanyajara. Lazima. Tulio ateto tumuthikiririe wega ta wega na moto jambia hau ate mutu na atumeze kirele amuri. Modo ni atuira cira hake. Ndukauge mwere ingi. Modo ni hake. Nataigwa negocoka kwaria. Thank you daddy. Thank you so much. Bas utiaru. Acharo mwaura. Wacha iteleze.
Tobe turuge ithaa nĩ tũgũcoka tũthiĩ na rwĩmbo rũu na mbere. Rĩu nĩ thaa 10 cia kĩroko. Sinamo Inoro FM.
Mulane vina na Bosco Kuri karoga no kai karo Slimani Ate akago na mahiga magushoko Maharo kana gatodo mare na magego Nigio ihigari arigora ninareke Nagogi tuika te kori higari arigaga Kodori tigiranaga na mahiga make Akia hekaro magi kere agira pata Makire te aniria na makeri ganiro Kene ikona higari ariaregiro Niriori tuike terire neneria koine Konore wanyarari tonya kia barari tio Nikia kaheo reto inene gukira mothe Kene itunwa twaya ove anyururia Nigo kirio tukirete nigo kwa Ngai Todo nitorio ketio hamwe na Jesu Kristo Na nito hadi tokimera kero kiariri Thutha wa miaka karudu hekare kirika Nonigwa tigarite mwanyota thigikite Rekodi shaugaga maiga mothe ni macogetu Ruria mwanyo ucio ritigana gukioneka Nĩũndũ ũcio hekaro ĩgĩikarĩte kũhingũrwo Hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ Tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga Rĩtetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire Kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo Nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine Kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio Ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe Kĩone itunwa twaya othe anyũrũria Nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai Tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesu Kristo Na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Mũrĩithia wa ng'ondu warithagia ũgũkũhĩ Nĩhĩngirwo rĩmwe agĩteng'erania na ng'ondu Agĩtũkwenjera ihiga rĩrĩa rĩamũhĩngaga Na gĩta akĩmonekana nĩrĩo methaga Ĩyo nĩ marĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanirie Rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya O akĩo arĩa marĩagire bata No maretire ihiga inene rĩa koine Kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo Nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine Kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio Ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe Kĩone itunwa twaya othe anyũrũria Nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai Tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesu Kristo Na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Jesu nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine Na hekarũ ndĩrĩko nginya ambarare Onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩria Nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake Inyuĩ ngomboca kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai Tondũ marige
kiariri kene ikona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kono ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kene itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri kĩone ikũna ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kono ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo yateleza hii na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Aya basi, thank you so much. Usietego Frezi John. Yes. Riburugetwo ihiga rĩa koine. Na rwa tukinyiria wega dakika 12 hitukitie thaa cigana? Thaa 10. Thaa 10 cia kiroko, ithaa rĩrĩa kwarahũra na ithaa rĩrĩa kwĩrana bye bye. Ririkana atĩ ona nitana umagara ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ no ariũka twĩna gacuhe between hatutara umagara tumutigire kĩondo. Yes. Kĩondo kĩmbemba-inĩ ũũ gĩa kĩndũ gĩtwo cheza na box. Cheza na chapa. Yes. Basi ithaa rĩrĩa kwarahũra na nĩ tugaga atĩrĩrĩ gacuhe between mũndũ akarie thimũ na thimũ kwa ihinda iraya nĩguo tũhe mũndũ ũcio ũngĩ ũroka kamweke. Exactly. Yes. Thank you. Inoro, hello. Good morning to baba yangu. Sina ubaya. Aina wa matogoro ale nyojoro. Thank you baba yo. Nyojoro ndiko mwana wa Daragwa. Asante. Kijana kula mundu wetu akamana ndamu yu hau mzee Mwagijo wa mundu wetu je mege mundu ukikweta twasha ai mundu wetu agacerio magago na mundu wetu wa jini wa githigari. Yes. Wetu ulize watu na mundu uyu wetu mugokida na ikari hara uri ko hara gathaje ndu uri Daragwa yothe baraji mundu Jehova na magena kinya kiega. Ndu mwe nawe kirathimo kiega kia Ngai gwikurukire. Asante wega wiki yabagia ri Sunday rĩu mũthĩ rĩu no wega twakĩrathĩra mũndũ wiki njega. Yes. Tondũ kĩmeki gĩothe rĩ kwĩragwo siku njema huanza asubuhi. Rĩu no nĩ tuge nĩ kĩroko kĩa wiki ĩno. Asante wega. Yes, jambo. Nzuri sana. Bora taroshine. Niĩ ndĩ fiti mũno makĩria ndaria nao. Mũreko wega. Tũrĩko twĩ thayũ. Niĩ majitaga rĩrĩ. Yes. Majitaga Queen Quidos Bahati Kabatini Center. Rĩu ndĩmugeithie kĩroko. Tukageithĩka mũno. Na ndĩigua wega nĩ gũthikĩrĩria ndereti yanyu. Na njoke njuge njarahũre my MP. Bahati. Etagwo Quidos Karanja. Njoke njarahũre baba na mami. Yes. Itha wa Jude na nyina wa Jude meka fati. Kanitha-inĩ wa Anglican na mokire tene tukinye kanitha tene. Nĩguo. Na mageithanie mũno kanitha-inĩ. Asante. Njoke njarahũre mũndũ witũ wĩtagwo Mũnyire wa Barire. Arĩ o gũkũ Kabatini Center. Yes. Na njoke njarahũre bacambiki mothe mainoro. Thank you sana. Mokire tuthikĩrĩrie. Nĩguo. Karibuni sana na asante Torio Ridho. Asante sana, tunashukuru. Asante pia. Thank you. Asante. Gacuhi nĩ rwakorwo na rĩrĩ na situation. Yes. Situation oyo thĩgakorwo hihi he mũndũ ũretha. Nona tarĩu ũrĩa ũkorwo nĩ ũranjetha na ndirakuoera thimũ. Yes. Yes. Twĩ hamwe nginya hau. Twĩ hamwe. No miss call ciakwa nĩ ũrakora miss call ciakwa. No ndra call back. We ũngĩenda gũtreat atĩa ndĩ ta mũndũ kĩũmbe. Niĩ rĩu
we ni urajetha gacuhi na ukahurira thimu yo kahindo karaya tugaga ringi na ringi thimu mobile ni kindu gitagwo ni mobile na rio ukora miss call imwe you definitely call back. Yes, kana kwenda kumanya mundu ucio kugaga atia we ungigwa atia riria ugutinda ukijetha ndijoke ngore miss call yaku na digo call back uru muno. Very bad. Thank you. Yes, ndigukiria hau he mundu emitambo-ini. Inoro, hello, good morning. Jambo. Habari zenu? Tuko salama. Wamona. Kuma Kirinyaga hapa kwa hapa mkwana Keburu. Yes. Tarahura patroni mwiyo kangara bariari. Tamurutira ngobia ndo wa kuturehera mariko kiroko biashara. Yes. Mundu leo ngena ketago eto Yerman. Mundu leo ngena keko alukoro dika Keburu etago John Maina wajeria koro mwana aba Keburu CK. Nwe dika gukuna kwa mukora gwetawa moya Redisol. Bikirido ni mundu gwito Pastor Mwangi koro Jericho Manalobi. Yes. Minister of atre na ndo mundu ngena kanguigere. Usogia gatambira koro haka gumo aba nani kwa namba ya kumudhuriu ngakwaragaria tondo waba Keburu anu makuigwa gaba kwa aba tono mwindora kuino Kirinyaga. Yes. Robe itorigwa gaba kwa aba njara huria mundu gutokiruki akorogo business man mona Keburu. Othe ndabagaithia mona Keburu no wamona. Asante sana. Na mudhurio na mutumia ngai gutoka manore. Akariganire ona kenda magaye tegwa kinjara boro nake. Wega muno. Thank you sana. Wamona. Giliti muno ni bejeshi no githene deputy regional commandant wa Forithiti. Kagaithika muno. Etego riri. Na ni wanjiria ni uri ndwara kuo. Forithiti. Kaba wa mohe. Ndi gutwara. Ni. Nitakupeleka. Message yake ni gumionete duru ajogu ni akugeithia muno makiria. Kagaithika. Rajati hamwe muno makiria jo mwanya thira good morning. How are you doing? Githire gacho between tena sana. Ni mwatu twarithia wega tunashukuru. Ne riri atu kwa tuka mathaa maitu mothe na tukaga gukorwo tugithikiririo ri. No kweka undu kena ruo tiguo. Neguo muno. Mundu gitwo mohe wakamwajira kuma kuria Makutani Makutani Forest Low Academy Baringo County kawajara hurira my wife Hana Wabui na Kirikani na Cristiano o the St Joseph the Waka gishosho na happy feast day ya jumuiya ya St Anne ya Karuga. Yes, tukuthi ko feast ni kuthie kuria nende ya na ndo no uhenie feast nende ya jumuiya jumuiya ita St Anne feast ni kuthie tuthia gukenera turathie rwimbo muthi coka tugie na feast ni guthinje wega ta wega coka tugambi halalala sawa igire mithaini ndura ukorwo wanjirite taiyoi niki gwethete matonyo ndi na matonyo maguka kanitha ri urabatara matonyo buti atai hapana wewe kile wa CMA